nĩ gĩatuire itua atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gĩkoretwo kĩrĩ mũgarũ na watho. Nĩ itua rĩkoretwo rĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ambunge arĩa marũgamagĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ, magavana magĩtetera ambunge na kwenda mathiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra nge. Maugĩte ũũ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya bajeti ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge Samuel Atandi. Most of these funds are already been committed. We already have contracts ongoing, and that's why we are saying that the delay in approval of this SIGAP is going now to give rise to pending bills. We have no fight with NGCDF. It complements, because if NGCDF is not there today, imagine all of us would be lining up in a central place trying to beg for a classroom here, what's there, and communities don't know about national accounting. If there is no class, they will come to the governor, they will go to the MP, they will go to the MCA, they will go to everybody to try and build those. Ede mũrũgamo wa magavana nĩ ũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ iria cirenda mbunge ĩtĩye itua rĩa igoti. Legislators are pushing a constitutional amendment bill to entrench NGCDF in the constitution, despite clear judicial findings that the NGCDF Act is unconstitutional. These moves will lock in unaccountable spending and undermine fiscal discipline. We call for the executive to stop interference with constitutional and independent officers, such as the Office of the Auditor General, Control of Budget, and the EACC, Parliament, and the executive again, to protect tenure of office of all those independent officers. Muthiaini wa kiumia mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ arakorirwo akĩruta ambunge mahĩtia nĩ gũthiĩ mũgarũ na igoti, we akĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ magavana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũingĩ hamwe na thathaũria maũndũ megiĩ ũteti nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ateti na atongoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũtugo wao wa kũhũthagĩra mbatoni cia nyanake kwĩgitĩra na gũthararia mĩcemanio ya ang'etheri yao. Na nĩ mũtugo ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, kuona ngero icio na ikoretwo igĩtabanio maitho-inĩ ma maabitha borithi, mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũteti mwene nyanake icio akorwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa thirikari. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Nĩ mũtugo ũrĩa wehereirie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kũrĩa thirikari na thiriti ayo hakuhĩ mekũagĩrwo mahũthĩrire ikundi cia nyanake kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z nĩguo gũkiria arĩa marũrũnganaga nĩ ũndũ wa ndereti ya kĩgĩna. Na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhingo kĩa mbatoni cia nyanake iria mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na ikuru Kamau Kasteni arauga nĩ ũgwati ũngĩthingithio na bũrũri mũgima. Mamenyerere mũno bũrũri ũyũ witũ, tondũ ũngĩthiĩ na njĩra ĩyo tũrathiĩ gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe ũkarũgama aheke gĩtĩo, tondũ bũrũri ũyũ ũgũtuĩka wa andũ matetĩkagĩra gwathwo nĩ watho. Haiti ndĩambĩrĩirie na mũthenya ũmwe kĩhana ũguo ĩhana, yambĩrĩirie na njĩra ĩno ĩrathiĩ nayo. Tigai kuona ũmũthĩ mũrenda itĩ. Ũgũri wa mũingĩ na makĩria anake ethĩ kũingĩra mĩcemanio-inĩ ya ũteti nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mbatoni ici, na iria icokaga kũgĩa na uge mũnene na mĩaka ya nahau kabere. Ikundi ta ici igĩciara gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ na kĩrĩa kĩarĩ ngũthi kũrĩhia nginyagia magoti icukĩro-inĩ cia ngari, gatagatĩ-inĩ ka mawaganu mangĩ maingĩ marĩa makuruhanagio na mbatoni ĩyo ya anake. Dan Kĩmani nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Naikuru. Ũhoro ũcio nĩ tũrona ta mbeũ njĩthĩ atongoria nĩ gũkorwo kĩrehe thĩna ũtangĩtĩmwo in future, tondũ anake aingĩ matirĩ mawĩra, ũrĩthia ũkona kinya nĩ moragana, nĩ ũkũrehe hatred ya communities, tondũ mũndũ rĩngĩ arĩthia akaugĩrwo na wa community fulani, nĩ ũgũcoka ũrehe kĩndũ gĩtagwo violence. Nĩ mũtugo wereirwo nĩ mwaho wa thirikari na njĩra nene kũhahithia mĩng'etheri wa ica ikuhĩ gũtitimũrwo nĩ nyanake cia mũthemba ũyũ. Harĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ĩndĩ kũringana na Profesa Naituri Gĩtire, akiuga ũyũ nĩ mũtugo wa thirikari gũthinga matũ na mbamba nĩguo ũtongoria mũũru ũthiĩ na mbere gũtarĩ mũndũ kũũria ciũria. Haya ya serikali sio kukupatia good governance, sio kukupatia integrity in management of public affairs, sio kukupatia transparency or accountability. Haya ya serikali ile tumepata other than serikali ya Kibaki si kutunza anyone, ni kuiba. John Kamau nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Mwanzo Mpya Movement gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩhũthĩkĩte ũru nĩ ateti nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra, ũkĩa na thĩna. Maũndũ marĩa mathondeketwo nĩ ateti arĩa tũnao nĩgetha mathiĩ na mbere kũnyarira bũrũri o makĩguna. Na ti ũhoro wa mbia ũmũthĩ nĩ mũkũririkana gĩkundi gĩetagwo mũngĩki kĩrĩa kĩahũthĩka nĩ thirikari
thirikari ya Moi na no nyende kwira mbeũ njithi ati hĩndĩ yothe ũtarĩ metha-inĩ we nĩwe menu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kambuni ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Super Metro nĩ yathĩtwo ĩrũgamie ũheani wa motungata mayo kwa ihinda rĩa thikũ 3 ciũkĩte nĩguo ĩkinyanĩrie mamwe ma mawatho marĩa yathĩtwo ĩkinyanĩrie nĩ rũhonge rwa NTSA. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo Nelson Nduki augĩte mwerekero ũcio ũkinyanĩirio thutha wa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio rũhonge-inĩ rwa ũkui gwathana marũgamie motungata mao nginyagia mahingie mĩtaratara yothe. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie athii arĩa mehokaga motungata mao magĩe na ũkirĩrĩria, akiuga nĩ meheanĩte gũthingatithia mawatho mothe marĩa mathĩrĩirio. Ũmũthĩ nĩ harĩ itua rĩatuo nĩ igoti rĩrĩa rĩrũmbũyanagia na regulator wa NTSA atĩ Metro ndĩgakorwo ĩkĩruta wĩra kwa thikũ 3, na nĩtũkwenda kuoya kahinda gaka kwĩra passengers aitũ othe arĩa tũkuaga o mũthenya tukamenya ati nĩ makĩria ma 225,000. Wambere tukamũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũnyitanĩire na ithuĩ kwa mĩaka 12 ĩrathiĩ gũthira. Tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra makinya mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkio nĩ ũndũ wa kũigithia maũndũ marĩa mothe makoretwo mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa traffic na regulator witũ NTSA. Maabitha borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maikirie ngono mwendia ũmwe ngũthi wa bangi hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũtabanirio barabara-inĩ ya Kirinyaga Road gũkũ Nairobi. Mwĩkũĩrwo ũcio George Odhiambo Wall aikirio ngono hamwe na kilo 50 cia bangi ĩtauma thogote, mĩthogoto 1,350 ya bangi, bagiti 400 cia maratathi ma gũthogota bangi marĩa moĩkaine ta Lizra, filter 6,000 hamwe na ratiri 2 cia gũthima ũritũ. Mwĩkũĩrwo ũcio rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya industrial area etereire gũkarokio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Thutha wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kũmũrĩka makaya ma Paul Karanja kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkũi mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrĩa mwana wake na mũtumia wake mararigĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ya Kĩrugoya nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi 20,000 ona thengia gũkorwo nĩ meyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA. Rĩu mwana wake na mũtumia wake Purity Ng'endo nĩ marekereirio. Na Karanja augĩte hĩndĩ ĩrĩa ekinyirie thibitarĩ-inĩ ĩyo amũkĩrirwo na gĩkeno kĩnene ta mũthamaki, kũrĩa akorire gwathanĩtwo ndakarĩhe kĩndũ na thengia ya andũ ake gũkorwo nĩ marahingĩirwo o kuma mũthĩ wa Jumatano kiumia-inĩ gĩthiru. Karanja nĩ acoketie ngatho kũrĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti wa Kirinyaga Maina ũrĩa nĩwe ũrarĩrĩmbũrire ũhoro ũcio na kũrĩa atũmanire ngari ya kũmagĩra thibitarĩ na kũmainũkia kwao. Na ndĩ mũkeni tondũ mbui yakwa nĩ iretĩkirwo tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko tene mũheci nĩ atũmire ngari yake yũke enjoy o gũkũ gwakwa mũciĩ yandwara o Kĩrũgũya, twathiĩ twakinya wega na ndamũkĩra wega mũno ta kinyi, ndakena mũno, ndarĩkĩrio maũndũ makwa mothe na twauma na nĩ ngũragio nĩkĩ ndĩrakĩregire rĩrĩ gũgĩamba kũrikĩrĩra ndamera niĩ kuma hĩndĩ ya mwana wakwa ahingĩrĩirio nĩ ũndũ wa 2020 niĩ ndĩraethire ũteithio wakwa kũrĩ ongiuma mũndũ wa wendi mwega na nĩ wega tondũ weci naiguire kĩrĩro gĩakwa tondũ nĩndaoka ndarĩkĩrio wega maũndũ na ndĩ mũndũ mũkenu. Na mũmbunge Jerry Maina augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩtĩkĩre atĩ mũbango wa SHA ũrĩ na ũtingiaru, akiuga andũ arĩa matehotete mũtũrĩre-inĩ mabatiĩ kũrũgamagĩrĩrwo ngarama cia thibitarĩ nĩ thirikari. Thirikari no nginya ĩtĩkĩre SHA ndĩraruta wĩra na menye ũrĩa kũbanga Akenya nĩ ũndũ wa Kenya nĩ marĩhaga igoti na makĩria nĩ gĩconoko kĩnene mũno thirikari ya igũrũ ĩkĩhingĩrĩria andũ thibitarĩ nĩ kũremwo kũrĩha mbiru no ti kũrega nĩ ũhoti magĩte. Ngwĩciria rũgano rũu rwa mwana ũcio kwĩna andũ aingĩ mũno Kirinyaga matangĩhota kũrĩha mbiru na nĩ marĩhu SHA na SHA nĩ tũĩ kwĩna pool ya andũ arĩa makoragwo gĩkĩro kĩa thĩ kana family iria citehotete kĩmbeca cibatiĩ gũkorwo ikĩrorwo na makahakikisha atĩ family icio nĩ irarĩhĩrwo mbiru nĩ SHA na makĩria ũrigitani Kirinyaga kaunti nĩ mũthũku biũ. Ta rĩu dispensary ya Kĩbirigwe atumia marangaĩra makĩnjĩretire na ndawa. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria ũnyitanĩri mwega na anyiti itemi matiganĩte hamwe na onjoria,
amemerekia ceceni hakuhĩ na Inooro FM mũthĩ matinda taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maguta kĩa kambuni ya Galana. Na mwandĩki Patrice Mbiri atinda mwena ũcio na atũharĩria riboti ĩno. Kajokerie andu megwitwo Galana Energies ngatho nĩndũ wa create employment ya kurehe petrol station ha Nyahururu town handu hetagwo Koinange Street maturehera petrol station ithaka muno na matwandikira andu aitu kuma guku Igwamiti. Oguo nĩguo gũkũhanaga thutha wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kunyitanĩra na kambuni ya maguta yoĩkaine ta Galana ũhingũri-inĩ wa ceceni ya maguta njerũ mũciĩ-inĩ wa Nyahururu. Aya nĩ amemerekia nguthi ceceni ĩno hakuhĩ nawe ya Inooro FM matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno Jeff Kuria na Wambui wa Gongo makĩaria thutha wa ũhingũri wa ceceni ĩno njerũ kũrĩa monanĩtie bata wa ũnyitanĩri wa ceceni ĩno ya Inooro FM na anyiti itemi mwanya mwanya thĩinĩ wa ũkũria na ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Nĩkũ nĩ kũndũ gwĩtwo Nyahururu nĩ tũrokire rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ tondũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũmakuhagĩrĩria hĩndĩ ciothe na ngwatanĩro ya ceceni hakuhĩ nawe na ahũri a biacara ĩkoretwo ĩrĩ nũmu na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩte gwĩkĩra ũira mwena wa Nyahururu ũkĩrugũrio kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maguta kĩa Galana na nĩkĩo tũkĩte ta ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tondũ Nyahururu nĩ ũĩ wega mũno athikĩrĩria aitũ aingĩ nĩ makoragwo moimĩte kuo koguo rĩrĩa kwagĩa na ahũri biacara erũ nĩ moĩ ngwatanĩro yao na Inooro no nginya ĩrĩkorwo ĩgĩciara kaũndũ kega. Ũndũ ũrĩa waiyũkĩtio nĩ arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩno ya maguta ya Galana. Gĩkeno nĩ atĩ atwarithia a nduthi cia boda boda mũciĩ-inĩ ũyũ wa Nyahururu hamwe na ngari nĩ mamũkĩrire vocha ya kũgũra petrol kana maguta wiki ng'ima na thogora wa thĩ. Mimi naitwa Mushono, nafanya kazi na Galana. Futa this week na next week tutakuwa tukimpatia kama discount ya 2 shillings for the next couple of weeks. Kwa hivyo hiyo ni mambo ya kufungua station. Gĩripota Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu. Jetagwo Patrice. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kite nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Horera rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Mũrĩmi mũgĩ nĩ ũrĩa ũmenyaga atĩ mũgũnda wake nĩ arĩgio nĩ tũtambi, nĩ ekwenda kũrũa na ria, yona mĩrimũ ĩrĩa nyitaga mĩmera. Nĩkĩo rĩu tũrenda gũgũkundia cia Motuchem Enterprises Limited, arĩa nĩ athondeki ndawa cia ũrĩmi ta Fire All, High Reach, Canon na Ngũmi. Ndũreke tũgũkundagie ici o rũcinĩ tũkĩhagaria ũrĩmi wĩna umithio na Motuchem Enterprises Limited. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite,
thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tingatinga 380SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na icinaga riothe. Mũrĩmi, Tingatinga 380SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem, tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Inoro TV ni marakurehera mugithi special wa Easter Sunday. Ni kiumia gĩkĩ gĩũkĩte gĩa tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Icon Gardens Kenyatta Road. Mugithi ũkambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ o nginyagia che. Kũingĩra no ciringi 500. Nyĩmbo ikaringithio nĩ Gatheo wa Njeri. Yegaga mbeca cinjige wega. Eli Gathenge. Majiarire na ũkĩndera. Nake Garu ya Junior atunegereria kigoco gĩa Easter tukũngũĩra kũriũka kwa Mũhonokia. Mugithi ũga telefoni wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Jonato Gĩkonyore. Nake DJ Mark George Msapiri atunegereria mix ya nyĩmbo mwaki mwaki. Mugithi nĩ wakorwo live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ndukanatire. Wagacuguna nike wandokera rucini umunene hena cabaci wirigite guka nacio iwanjirite ni cia mutu uriku atiriri we worio cabaci koterega kunyua curu ndiraheire aciro haha maramaka ati ucuru wakiorio ucuru gwakwa mundu gwitwo Wangari atangikiria ngimenge tiga ya mutu wa soko ati soko kuria gwa Capwell Industries mathondekaga mitui itiganite wa cabaci wa ngima wa ucuru igetwo soko nigetha umenye ici nigetha nayo tware thiri gwaku ri rucini kuma kiroko tukihagaria o muthenya wa mambere nginya Friday ri reke ngukundia ici cia soko mutu ni soko more than just a meal ni soko more than just a meal mutu ni soko Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi
We taina bororo kaka na ndwaririkana na no ruha muno ina kapera rigu andu ha igo ndakorwo na mbia ngadware mukuru mundu kana ame mundu aikura ni airaga ni thina ukuragia na kagacha thina ri to odita ni tuma mundu etwo guka oratara atuika baba ota guthie bro twirotiri kwa toi wacho ukaririkana ni Monica mwathomana kafo he muiritu na sori ni gutinia ndamuni December ndarire ngihoya muthenya ucio wahoyaga atuike ki ni nginyitwo ni kigiriko takihana wa erikana uria oyoyaga iromo ni kumaka tondu o mwaka ri December ni heaga andu agwitu thiguku akuru hihi na andu aria matari na mwihoko no ndugamite ugo ndirorire haraihu ngiona muiritu ndiramenya thure ngiona no ndeciragia tari sister yake twi form 1 ari na ciana ci prima ndeciragia niwe ngicoka ngiona niwe tondu muturia ngando agithirwa tweciragia wa makirio niki ni mukurire kuhurika kidogo ngiona ni ora bara tuga gututuika gututuika ndicio no ahiri horu muno wala ate wala itho wahoyaga ni undu wa kurengeia ukinyitie ri kuigua tha na riu wagukorwo nake mutia muhotaga gukimwira ciugo mumwiraga ciugo akaga kunyita ni ndaciragia twagi barari ni tukagia mucii nake wari na kioneki na nditwaragia no agakihuthia hingo yo ndakihana goro uguo ta mundu wa gukirorerwo no kubuthikira inyatha ciana chafachi twathomire na icio ndo horo wa iraka wari uhoro bo ona ni ciaga chafachi gakorwo na chafachi yo no kuringa no huherio matoci waiga jota bogeithania tondu ciegera gachira kauri ikurehe wale mwale karibu sana na tutana geithania ri he kanda
na haha kana tulemeta murata wakwa muno niguo ngate no etagwa Jasper Gachunga no muthuri mwega muno wa kuria Roysambu hena kawira ndio ni utite muno kundu kuria na ni wega kwira andu atiriri mundu utari muci na mungekare muno kundirikana mukandirikana na haha riu ni wega urorekana hari uraikara ni harahaga mai niguo na ndona marendia uthi urore tondu reke ngwire arume marahirwo hena mundu unjirie ni arahirwo rutha ni mutumia aikare ukuria kwagirire no akamuone mwa na kanajira nake ni akwitikia guchera Kenya othe riu kurerwo Sidia Immaculate Areas and Zimmerman Ward Roysambu adwane maholto muno ne flooding ne mai na thengi muno muthuritago Jasper Gachunga ni ndo support ni ndo na bicha nyingi muno na pole sana muno kuri family iria maita maingi irikiti kuhutio ndo mo edelito ni ofisi yako ikoro hau Roysambu au Jewel Complex na ayo kane huragira na riu he makanika makoro hau Roysambu na manyitagira muno na mathikagiriria na ndirona githinika muno tondu he mathondekagira ngari ndoro iguru ngoro yake ngone githinika kanjure tungimateithia atia riu ngakimwira no wega gicirie na tondu na ngoro ya andu uteithia ni ngoro ni jwete no gukimateithia Roysambu yothe ni ngimwe muno na ni akoretwo kuo by the way agiteithiriria andu nyonaga akihia kuruirio arima ciana cia street na ngakiona muthuri mwega to Jasper ni aruta wira mwega kuria Roysambu aruga ni Roysambu igucungwo ni gacunga thengi muno asante riu geithania niguo tugithii kuri mugeni ucio ngindu turigire kera twina jemunga ithira no nginyagia tukera andu na muno ndio niki gatuma ngoro yakwa iguithike Nairobi ni kuiguithika tabogeithani riu ngwenda kuya mwekeo nyambe ngeithie muthikiriri wa Inoro andu hothe aragituthikiriria aria makire guku bururi twa Kenya aria meja wa bururi tondu ni Inoro ni agitwikire digital muno makiria na muno makiria ngende gukigeithia ikaria kure gwitu tondu ndirari ku weekend ngima mandominira ngeithi kahiri kura kundu gwitwo Ngorika kuriko ndaciario twi mwana kiokoro gukwitwo Festus Rango koguo hinde mumona guku mutigeciria tondu mujaru aciarirwo Kogaro niko gero kana Kogaro no akugwitu na riu ni mwana kimwega na ruta ira mwega mokete aciaria mokete hamwe na Simbiri na nyina by the way no na Simbili muru wa nyina witagwo Reverend Victor Okuro Idiatsi ndika mwana kanini mwaka-ini wa 1998 ni wale mutungatiri wa mbere kanitha-ini wa parish ya Ngorika ICK ya heo parish Simbiri na riu Simbiri akiri coach witu twetwo he hingo iyo Simbiri uyu kana ucio uraria uhoro wa Simbiri na kanitha ndego Patrick gucia wale wa Patrick daria hau reketheria nigetha Simbiri yale mutungatiri kana muru wa nyina ari mutungatiri na Simbiri ari coach witu twitwana tunini ko mufira kana wa maguru ai koro vira gwene kanitha koro kanitha ndingĩtĩkĩra kanitha gutindika go so guare wa bakoro thĩinĩ wa guare wa muruta akirira hihi wari muvira na neri na gĩtindirio ndũĩ nyona atari mũndũ wa gũbutabutĩka na rĩu na nĩ ateng'eraga tũgĩthaka onake agetega aya na arĩ mũraihu mũno ndio hira etaga na kina Kenya kana na magũrũ make oro ũguo boga rĩ ndũĩ tataru angĩtonya harĩa hanjonjire tondu metagwo rimwe gũkũ wona nĩ athiaga akĩgie nĩ gũkĩgama kũgũrũ gũkũ kwa right juka nĩ Ben yo kona kũrahutia gũkũ kũhiũha gũkĩra kũngĩ kona nĩ arakinya mbere gũkũ kũrakinya mbere ya mbere baki karibu sana asante gukienda rĩu ukiuga ati na kũrĩa kwanyu Karau na kũrĩa kũngĩ nĩtwacokia ngatho gwĩtwo Ngorika na ndĩragera kuma tũra megwĩtwo wĩyũmĩrĩrie kanjuĩrĩ kũrĩa gwĩtwo Rũtara na ndĩrathiĩ mũciĩ tondũ gĩkũga nyongi ndĩtũraga Yonga nĩgimaraga ndaciarirwo kũrĩa Ngorika na rĩu nĩ ndagĩthire gwakwa Ngai akĩhe mũici kũndũ gwĩtwo Rũriĩ ndana andũ akũ Rũriĩ o ũguo tu ndahetũkĩra mĩrangi-inĩ ndĩheta kũgera kũngĩgũra waru mandathi tũkĩarangagia na andũ na nĩwe nĩngĩ ka tũmaũndũ twa charity ndakĩgera yakwa imbaga ndĩragicoka Nairobi na andũ na andũ na ngeithi nyingĩ mũno gũkũ kwa Inoro
nyura merite kududu giuka muchi wotu ginotana ini ndode nie ngwiraga atiriri no me ino gira kuhitho ya ndo biri ugaga atiriri utire kindu kiruta mundu fi mukuru aumetwo ni uhoro arathaga matuhu agiciragia ari uko thagi muno ucio ni muthuriti ni kigituma ugi uguo gatha ndambe ngihori igego na kire gitumaga biblia yuge uguo ri ni tondu ndikoragwo yoya ati mundu ni mundu na no ethahie munabii ucio mukuru akumo ni uhoro aragia maundu maria aragia hindi atethahitie ageciria ni mekuhanika na matingihanika riu nie tondu ndi munabii utari mukuru na ndiethahitie maundu maria ndiraria marahanika koguo ndari hoini wa Ngai na nikio ndi guku okay ini kotana kenio ni unabii wako muru wa baba acha ndaurigichiria na njiriri no ni guchigethe ningi twina riri nituma tukorwo na muthuri murata witu witagwo Peter Mushiro no akinjira ekura na Ivasha na mbura ni uira muno muno ni ona uria twira gutuhoyaga rutha kuira uria twikaga ni kwamba guthenga tunafatana riri na siasa cia Nairobi yes tondu uiguaga kwi Moi Avenue choka na guku kuria kungi bunge na kuria kungi he handu njui hari na tamaikaraga ngara ni ngara muno ngara ri waikara ndi ndaikara no ni hetu ni uri murata wana ikara ngara no ambiria gwetha acha ndi murata wana ikara ngara kurara no ngakuruta wira okay thank you riu ri tuna muthuri uyu ri ndakuria ni gutuga kindu niguo muthuri atuike gavana hindi no sogoko no mutera mundu mota sonko ko tata ahagurwo ri yes kwi mundu ari atuike gavana MCA yes athuritwo rita rimwe na rimwe na hae kaundu president erega kugwetai na ndiwe kana wega ngondo niwe miario no tondu yahota guteithia andu aria mena maugwi macia githoneka next month president akiuga atiri o uguo tu kiundu aririe tari akiuga mimi nimechaguliwa mara 3 miaka 3 bunge miaka 15 na makamu wa rais miaka 10 na sasa mimi ni rais. Kwa nini mnafikiria hii uchaguzi itakuwa tofauti? Kiuko ndambire to nundu woria muringiro 2022 ningoretwo gigika research na ningera andu ni ati augaga iyo ni mierio muthuri ti Gordon afatie tuna muthuri ti Honorable Chege Mwaura na ni MCA Ngara Ward Nairobi. Mheshimiwa karibu sana. Thank you man. Urakuwa waria kahora kandike gutubaga uthuru mundu itu ndo mundu aria kahora ni ubanagira ndo ta igajo ni akubatara kuiguithia andu makiria tondu o uria araruta mugambo noguo andu marona tatarauga biu karibu sana mweshi ndeigua igiko cianyu ni kiarituha muno uri wa Nairobi ni ndi wa guku mundekere kidogo hatie thina ona wari ona watukania na githuri ndukage na thina but asante sana nakena kunyitwo geni guku Inoro tukiarie maundu ma Nairobi na ma devolution tondu na nini ngoragwo ndi kuria county assemblies forum nugameire MCAs othe a Kenya when we muthure ndona haha ati you are the secretary general county assemblies forum CAF ni kiama kia MCAs othe ngiri magana meri ma 48 na 47 buge cia county cio utigaguthukio ona guthukio mari othe ini asante sana tata twire atiriri tondu wagweta ndia kwira we no gucoka githaka ithu tuikara town tajira atiriri Ngara ri muthuri ti mheshimiwa Chege Mwaura Ngara mbiriirie ha nega kinya tondu kwina andu matamenyaga he muthuri njugua atetagwo Kwenya anga ni brother ya mheshimiwa Kwenya wa kuria Kinango tatandariria Ngara ni ha tondu nguciga nikuo number 6 na number 9 nigeraga kenda cithiurukanaga ngokoraga yoka number 6 yatoka number 9 tatwire nima
Nairobi ĩrĩ ward 85 ciothe na gatagati kao kwĩ CBD. CBD nĩ kuo gwa Kwenya. CBD nĩ taũni kuma Globe kwambata ũguo nginya Parliament. Ĩthiĩ ũguo ĩkanyita Muthurwa gacokerera njĩra ya gwĩkũrũka Kamũkũnji ũguo. Rĩu ngara yanjagia harĩa nona Globe au tugatigana na taũni. Koguo nĩ rũĩ. Ruthiĩte nginya Ngurogoni nuthu. Ngurogoni harĩ na kĩharo kĩarĩ gĩkoragwo hau. Yes. Okay. Ũkĩnayo nginya Rescos Road. Kariokoo gwaku. Kariakoo. Nganwari kana harĩa Ngonya wagakonya. Hatwo mukona na ngokono ciake. Rĩu hau nĩho border ya Kariakoo ya Ngara na CBD. Wambatĩre ũguo ũrathiĩ Thika Road. So rũthingo rũrũ wonaga nĩ Ngara. Kariakoo market Kariakoo. Wĩtũke hau nyũmba cia kĩrĩmo ũguo hakinya Pangani. Pangani Girls Bangaini. Pangani Police Station Ngara. Koguo Pangani is a ward. Wewe Ngara ward. Okay. No Bangaini borithi Ngara nginya kũrĩa kwa flying school. Na nyũmba ici njerũ ciraku. So gĩ flyover kĩu gĩikũrũkĩte kũrĩa mbĩrĩra cia juice. Nĩ ndaciona haha ũguo. Na harĩa Jubilee. Ha Jubilee headquarter rĩu kũu nĩ Karura. Rĩu nĩ Karura kwa biũ nĩ biũ. Hau nĩ ikinyĩte. City Park ũthiũ ũguo. City Park ũguo ũcoke na ũke St Francis bara ithano. Bara ithano nĩ Ngara. Wambate nayo ikũrũkĩre Museum Hill. Ũcoke na Kijabe Street. Kijabe Street gũkũ kwa Masai Market ũguo ũcoke nginya Globe. Iyo nĩyo Ngara. No india kiona hau tarĩ ũgĩtha gĩtĩ tarĩ handũ ha mathame kĩndũ gũthiĩ magũrũ mũndũ gakĩnyiha ndakĩambĩrĩria gwĩciria tondũ competitor wakwa. Ngara ĩyo ĩna ngiri 30 registered voters. Iyo rona nini na CBD ĩrĩ ngiri 52. No andũ arĩa marĩ gũtakĩra andũ makomaga taũni. No ona wĩingĩ ũcio rĩu hau nĩho siasa citũ cirutũhagĩra. Because waragia na andũ ũtorĩ sure ena kura yaku no nĩ ũkwĩgua tondũ akĩrĩ oko no either kana gũthũkũma kana atĩa kana a biashara kuri mechanic marutaga wĩra hau agathiĩ tondũ metagwo Dube agathiĩ bedroom na kũrĩa Roysambu kana agathiĩ bedroom na kũrĩa Kayole no Ngara. Okay. No a choose kuoera kura hau kana no a choose ndarĩ kura hau no nĩ shabiki mũno waku so hĩndĩ ya kura nĩguo mũmenyaga mbivu na bichi. Okay. So actually Starehe ng'ima the largest constituency nĩgwĩciria rĩu nĩ Ruiru. Okay. Ĩtukĩtwo nĩ Ruiru because Starehe 168,000 registered voters. Starehe constituency. That's now capital city. Turuginya parliament na no arugamira muthuri tagwo Kamanda. Yes. Tatwirete niguo tweherie ndo waiganjo no akuria wetagwo Kaimbaga kuria makuragia ngorofu nĩ ngorofu. Siasa cia Nairobi rĩ idrivagwo nĩkĩ ĩtondũ kaũndũ ndiũ ka waiganjo no igua kaũndũ atĩ onogietha gĩtĩ ta MCA ndũrĩ sure kana mũndũ ũyũ ũrahoya ena kura yaku kana mũhuri wa biacara kana komaga kũndũ kũngĩ nĩkĩ kĩdrivaga siasa cia Nairobi tondũ ngaigua waranga nyanya cia andũ nĩ ũkwenda gũcinwo waringa mũndũ ũgakora kĩkomba gũtũraga gũcinagwo na nĩ njũĩ ngĩrwo mũtuanĩtwo mũno na gavana mũthuri Johnson Sakaja nĩkĩ kĩdrivaga siasa cia Nairobi. Siasa cia Nairobi nĩ complicated mũno. Wa mbere nĩ cikuhanagĩria mũno na siasa national. Ũrĩa mũreciria ũhoro wa president nu na arĩa me level ĩyo nĩ ci applyaga mũno woka Nairobi. MCA kana MP influencer uria mugathura president ni affectaga muno no gathuru ici ciothe. Riu gitita kia governor na kia senator na kia women rep ni kiama gikoragwo riu gigibanga na ukirora last election
gutiri kiama ici nene ciekire nomination cia ite icio because riu ni arrangement na calculation ukona riu twekira uyu ni kavire no ni ka combination ya no gekirwo governor no gekirwo women rep no gekirwo senator actually riu no ikurukite gwiciria riu tukiingira gwiciria nomination cia MP ciekirwo constituency temwe riu competition ukagira MCAs only wari kinyete na no ukuona so influence yo ni nene alafu yake ri uniqueness kuria kwa Waiganjo ni kwega tondu mundu ne amenya mucio ni barino family na okoro matikwendete ni ukamenya atu agicagi matukoragwo na competition ni maukura ithuire muhigira witu tutwaranaga na wanyu kana uguo reka no guku ni kwa juaji guku ni njwega gukuri ni uguthiruka na mundu atari na bata nawe no mwinake urimenya hindi ya mwisho so niki gitumaga thoko itura ici na guku ina siasa icio ate ugakora kana gwacino twire tukiro no kuracinirwo nacio tutaraga siasa garbage siasa cia takataka thoko nyingi riu tagwa kwi thoko itagwo tsunami ikoragwo na kwayo tsunami ri nona grogoni ha mwisho ha hena ugikuruka globe ri kiwanja giki gia twikire ni gia Jamia Mosque nona next kuri thoko ikoragwo hau ya muguka muno na whatever thutha wa thukuru thoko nyingi garari kana town ri ikoragwo titled so riu ta fictory ni thoko nene muno no ikari no fictory oi no riu andu mendagiria faraini rwere-ini rwa gate-ini ciene uguo na riu na ndukamuhutie ndungimahutia tondu nio matwandikite wira na ithuĩ nĩ tũmagitagĩra mũno nĩwona okay are nyanya gwa kwanja ekere na atĩ ũkĩ ũmũgitĩre tondu rĩrĩ tondu njati yaku na bora jane gwitu ikuona icio nĩ ciaca cia deceit so deceit tondu now assume ndauma Inooro na ndĩrenda gũthiĩ mũciĩ hena mũndũ ũkĩte kwĩhandĩrĩra nyanya hau njoe ũciranga nĩ ũrekere faraga okire nja gwakwa there is a gate tondu batiĩ kũiga ngari kũ na batiĩ kũgera kũ gate yaku ĩ open nĩ ũkũingĩra no nĩ abatiĩ kweheria nyanya ndonyie ngari ona gate ona tũtihingĩte no arĩte nja gwakwa nja yaku common area ĩno harĩ handũ marathiĩ na magũrũ hau nĩho tũgayanaga na mũthii wa magũrũ na kanjũ gũkũ mũndũ nĩ akomborete nduka na rĩhagĩra igoti no mũndũ etumĩrĩre haha mbere aige iratũ o iria arendia gũkũ thĩinĩ na ndarĩ haha rent no kũmwarĩrĩria nĩ tũkũmwarĩrĩria tondu arĩrĩ nĩwona mũtiganaine na rĩu indahingĩra nduka iria iratũ ciaku cia thĩinĩ itihana ciakwa cia nja acha ikorwo irĩ ũndũ ũmwe wakorwo niĩ ndĩrendia kĩratũ ngiri igĩrĩ no nakĩo to ndarĩ na rent ndarendia ngiri na rĩu we nawe mwaũra ũkĩ ũmwarĩrĩria gĩakwa mũno nĩ kĩa mũtumba gĩaku rĩu nĩ agĩte gwetha handũ hangĩ nĩkĩ tondu ndakire mũciĩ gwake acoke kwa Waiganjo na kuu gũtirĩ kĩrĩa so gũkũ rĩ na ũngĩrora wega mũno rĩ ona ciaca icio na ũgitĩri ũcio wa andũ acio rĩ matimenanaga mũno tondu nawe wĩna ciana na niĩ ndĩna ciana na ithuothe nĩtũrarũkũmĩra ciana icio kwĩ mũndũ ũkũrũga iratũ ici njige baranda oke agũre ciakwa cia nduka mũno ũtakĩhinga matakĩhinga nduka na mbare waihũra nĩ wĩrĩgĩtwo kũrwo Isili ena matuka makirehe bara muno makiuga o nĩ mararĩha matuka mbeca nyingĩ na wandu wa mĩarĩro nĩ moka mara o hau mũrango-inĩ wao na mweciria ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ wakĩiguire na mbare ĩgĩkorwo nĩ yagĩa na thĩna mũno na ona nĩkorwo no njigue arĩtũha tondũ rĩrĩ angĩkorwo niĩ ngũgĩũka ngĩrĩhe nduka mbeca ciothe na ndĩhe permit we nawe ũcoke haha nja o yakwa ũke ũige ware hau na wendie o indo iria ndĩrendia ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mũhũthũ no rĩu ningĩ mweciria nĩ arakiuga wega nĩ mamagitagĩra na Nairobi nĩ yanyihire nĩ wega tũgĩtĩkanĩria no githĩ to marĩ haha kanjũ andũ acio ngwĩciria marĩ haha
no mari hakangi kakanju kari hiathi ikari atena ige mari haga kanju ndibati kuri handu hena ka pavement na handu hachore wega hachore no kuri kindu gitagwo ses kari kuri hiurari hia kiria kiige ihi ni kuri hia ka mutumia uigite ikunia thi gaikara thi ni marehagia na ruto tigwa magitengerio thiko ici hili kiru thina ucio wari kuo munene muno niki mwekire mwita bunge uria twekire ri ikiingira kwari na bar ndwarikana ginya andu ni mathecagwo tu na macuba guthecwo na tuhiu na uhoro ucio ni twarekirie na tukiregana naguo tukiuga ko kajuri ni fatero gukorwo ikiheana alternative site koguo ri kajuri ni fatero gukorwo yaka mathoko ndarikana teneri thoko ruta ya Nyayo ciakagwo 80s kuu niguo take care of maundu ta maya ugiona City Park wirakirwo yari ya kumudita andu acio a thoko na maundu ta macio riu kanjuga korwo thutha na miakire na andu aria maraumira mathukuru population area igiha faster than kanju irahota ku develop area ciao so they no should do get tribute wothe to mwananchi ucio aroka gwethera ya kuria ona kanju na thirikari ina upungufu kiasi ndio fatiro korwo igithondeka thoko ihikurire andu aya mahote gwikate so anse thirikari ari mu kwansari ndu ngiko hure andu aya na ni nyumuregire kuhikura no mundu ucio haguthie makaguthie no mundu ucio kumeta ko aku tondu riri wewe wa thirikari tugithoma ri twiragwo movable solid ni kindu kiranyiteka etuko tagikio ekumite ko niguo ke are miariro haja wa duka yako kana ni is it urban migration, is it rural urban migration ekumite ko ni rural urban migration tondu ariri the biggest challenge twinayo Kenya thaici ni lack of employment. Jobs actually is even a security concern as it is now. Tondu ariri ni twaruta andu ta milioni imwe form 4 leavers every year. Every year kwina andu marata 18 milioni imwe na so andu eri gakuota kao gatuika absorbed university-ni acio angi thirikari itakumenya uria ireka kana iramenya whatever December ni kinyire ingi milioni ingi igoka so rate itu ya gukuria economy niguo tu absorb andu aya niguo matigae korwo mishi na ithutha so nigio tugaga mahinge maitho kidogo na tutikiende mahua muno niguo andu aya mahote gukorwo na no within a year or two ri aya ni matuika aciari aya marauma mona so compound the problem no iguti andu mahingite matuka macio tondu riri akonde ari ha rent wa igajo na no ko wetumirira indo haho tarihira igoti ndikavange gikiume ndukeno we ukiige tu gwicira thirikari ni yagirirwo yethere andu amiariro handu tondu ukira migonda Nairobi no korwo ndego yako gitweke ni faraganya toria stage gikoragwo no nducio ndukorwo teithiririe muno tondu cigo icio wauga ni cia goro muno ni cia bata mundu gitwo Delito atakorwo ni nguiga nduka yakwa first floor kana ona haha thi wena wecoke ukiwigenja ujarire kwa mbere umenya waiga wira hakwa no wahinga wira wakwa na mundu ucio ningi nake uraiga njari ndio ariona kihoto togu mheshimiwa arauga tondu arethera ciana ciake na ni arenda no ngindari no hoti wa ukombora nduka tondu nduka cie goro Nairobi kwina goodwill na kwina maud factors nyingi muno ginya rent gwiciria thirikari ni yagirirwo muno makiria ya Nairobi tondu the notion ndio wikura isiri ndana wona muno na ni ria isiri muno andu acio amiariro menini ni magirirwo ku identify onia na metherwo handu mundu gwitwo Jeff nigetha andu acio makaraukaga ho makimenyaga atu tuvece tuli marihaga ni tondu ndungigetia mundu wena stock ya ciringi 30 ucio wa mwariro umwirage ari permit ya ciringi 50 mwaka kana igana rimwe ndingikorwo ni practical korwo thino ucio wahota gusolve na andu mahote gu classify kuringana uhoti wao mundu gwitwo ihura gwiciria bururi no gena equality na andu no matoke na mone mbeca nigetha na kioyo ugurihire nduka ari ha permit ari ha goodwill ari ha rent na aka thibitari yake akamba akara icio ciothe na akinigetha kigwe na kihoto tondu akona oni
oke kujigira mbere yakwa ndeka mathabu macio ndahota kuharagania uru muno we tondu umite migunda-ini na reke ngindire migunda-ini nugu ta ciaca icio iratwarana cia andũ a town itingĩtwarana ciaca cia mĩgũnda-inĩ tĩ mathĩna maingĩ ta ma taũni tondũ tũtirwagira space na nĩ kiugo kĩega mũno na ndĩragwĩte nĩ ngũkwĩra kana ndũkainore tũkaria ciaca cia ta gwitũ nĩ mĩhĩrĩga nĩ cia mĩhĩrĩga tondũ ta rĩu baba tondũ arĩ na atumia atatũ ngwĩciria ithuĩ mũikia wothe wa kura nĩ tũhutanĩtie thĩinĩ wa constitution hakuhĩ yothe tondũ baba wa mami ahikirie tata wa ũyũ mũthiũrũrũkano ũcio primary school wothe ũgakora nĩ mũnyitanĩire inyuothe na rĩu ũgĩkoraga atĩrĩrĩ mũthiũrũrũkano ũcio nĩ mwega mũno no ningĩ nĩ ũrĩ thĩna tondũ nĩ ũrĩ mbara tondũ kwĩ mũndũ tarakwenda na tarakwendera wega na wĩiru ũguo no ũkore ũcambĩtie ngui gatarũka ũngĩakwĩmenyera tondũ andũ nĩ marakũmenya mũno waiga njĩra wagĩthomera Ngorika primary rĩ wathoma na Kinyatha ũtarĩ iratũ na Kinyatha gĩtarũku na thutha gĩothe thende ciothe irathiĩ cienjeta itinga rĩa mbũthũngũ rĩ ũcoke atĩ rĩu wĩyũkirie atĩ gĩthĩ kĩa mbunge ũrenda gwetha kana kĩa MCA kana kĩa gavana rĩ kana igakia ta toci ciakĩtie ta toci na mũndũ ũcio hihi wamũtigirio hau ndangĩgũra ũhoro ũcio na nĩkĩo iguaga gĩcagi andũ aingĩ a gĩcagi nĩ metĩkĩtie mũno ũhoro wa ago na Illuminati andũ mahunjagia ũhoro wa ũhoi wa ngoma na ũhoro wa ago makorwo maumĩte icagi tondũ andũ aingĩ matiĩciragia mũndũ no athũkũme na agĩe kĩndũ na njĩra ya ũhũthũ na nĩndigagwo atĩrĩrĩ Biblia ĩkĩaragia kuuga atĩ shaitani okaga kũiya gũthĩnja kũnũha na kũraga no Kristo auga okire nĩgetha tũgĩe na muoyo waihũra tũkũgĩa na muoyo kwĩgĩra naguo kũna gakĩigua atĩrĩrĩ andũ magĩtĩkagia nĩkĩ atĩ mũcukani no akwĩhere kĩndũ ona twakĩina rũmbo tukaga atĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiya aiyaga no rĩu gĩcokia kĩũria gĩkũ nĩ atĩrĩrĩ ciaca cia Nairobi wa mbere andũ othe twomire ithuothe Nairobi tani ndokire ũguo na bagi ngĩamba ngĩheo nĩ mũndũ gwa gũkoma koroco nendagia makara ndanyua rũgũngũ kacuku o rũcinĩ ndahaga ta nguo ũngĩcoka na nĩ ũrũhayo rũtira ithi gũthira no makara macio nĩ mega mũno na nda nĩ mega na nda nĩ ndawa ya nda batũkane mahũraga acid ti mũno makara no ngũciati mothe nĩ makĩrĩ mĩto specific ĩrĩa ũngĩkĩhũthĩra he mũtũ wĩhoetagwo mũnunga bata ndiĩra kũhota kiugo kĩu ũmũrungĩrwo nĩ makara ma mũtĩ ũcio waringĩka wahanaga mwamuthi ũnunga kahinda nĩmakorwo kanyamũ kanunga kĩrĩa getagwo mwamuthi no karika mwamuthi ndakona karĩ gakũnunga ka hĩndĩ ya homa we ndwarĩ mũciare mwamuthi mwamuthi akadiwoĩ no he kanyamũ kangĩ gakorwo gacoretwo gathanwa karĩ kanyamũ karĩ haha ũguo kanungĩra tauno na ka Vicks ndakakũrie robo ndwagĩkũrio Vicks we ndũkĩrĩ wa icha ikuhĩ he kanyamũ getagwo mwamuthi na harĩ ona kangĩ gatatagĩrio ũguo chai-inĩ kau ndĩndĩkoe na nyuma nako kĩroko kau ndĩndĩkoe mathĩna macio matũthĩnagia hĩndĩ ĩyo no nĩ gatatagĩrio tũtata twĩrĩ chai-inĩ kana maĩ-inĩ mahiũ no mũno wa chai tũthiĩ na mbere rĩu ngũkĩra gũkiuga atĩrĩrĩ ciaca cia gwitũ tondũ itirĩ wĩingĩ ta wa andũ a Nairobi ũmenye Nairobi o mũndũ wothe abaitaga for a space no kũrĩa gwitũ andũ mena mĩgũnda mĩnene ũgakora mũndũ tarĩ gwitũ nĩ ũgũkora mũndũ wĩna ĩka 40 ewika ona no uge mbu ũkoretwo nĩ mĩkora na mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũigua kaĩ na thikimu in fact nyandũ rakĩrĩ thikimu ona kũu akĩrĩ kwa itungati iria ciama na cia gũtũũra ciakiumĩte na ikuo ciatũũraga na kuri kushasa twaretwo nĩ mũthũngũ kũrĩa Nyandarua wanyita na ngeri ciugo icio ndikwenda kũgĩa na ngũĩ na thĩna na andũ matige gũtiha na angĩ gũkĩhera ite gũciambia kwĩyoya ndona manyitwo nĩ ũhoro wa mwĩyoyo na rĩu kũndũ kũrĩa gwĩtwo Nyandarua rĩ tondũ kwĩna space gũtihana gũkũ Nairobi no tarĩ ũngĩthii kũrĩa gwĩtwo thoko ya Olkalau town na tũrehoya thirikari tondũ nĩ ĩrathire kũ nĩrauga nĩ gwaka thoko ĩtĩkĩre yakĩre andũ acio nĩgetha magĩe na kũndũ marĩrokagia irio ciao tondũ mũĩ gwitũ ithuĩ tũrĩ arĩmi na cash crop I mean na economic empowerment programs iria cikwo gwitũ no wĩkire mũno cia ũrĩmi tondũ kũu nĩkuo kũrĩ mawaru iria nyingĩ mbembe iria nyingĩ itũngũrũ nyanya maũndũ macio korwo twakirwo thoko andũ acio no makorwo mateithĩkĩte mũno na gũtingĩgĩa na thĩna tondũ ningĩ gũkĩrĩ na mĩgũnda kwĩna waraganu wa mĩgũnda gũtingĩgĩa na thĩna na stage nĩ ngunderu no tarĩ mheshimiwa ũrĩa atarĩria gĩkaro kĩgege gũkũ ona ndakĩiguĩra tha na ndaigua nĩ ũramenya Nairobi mũno ndĩritũ nginya na wadisha mũmenyero ũcio wa Nairobi gwĩcirio nawe wĩna kawĩira ũngĩruta ũmĩrĩrie mũndũ gũtirĩ ũngĩkona mũndũ
Owe Nairobi no mumenyere ucio riana muoya ini riana muoya ini riana bochona Kidaya. Njira igoro muno riana bweta marito marito acha ni mau mothamaki akoro agweta niki kidrivaga no hena kindu kimwe ati kinyitithanagia maundu macio Shakeri ati ndũrĩthiũrũrũka kũndũ ũtarĩ kanyamu nĩ kĩũria gĩakwa gĩgoka inyuĩ rĩrĩ mũrũgamĩire kũ kũrĩ harambĩ cia kanitha nĩkwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ ateti mathiĩ kanitha ũrĩ wa kanitha ũrĩkũ we niĩ ngorwo na kanitha igĩrĩ ndĩ wa PDA na ndĩ wa Anglican okay cio nĩcio kanitha ciakwa kenjuke kũrĩ MC mwe ũrĩ wa kanitha ĩrĩkũ niĩ ndĩ wa ciothe ndĩthiaga All Saints ya Anglican ndĩrĩ o gũkũ rĩu kwa Wangũnjiri nĩ gwitũ wathiĩ kũrĩa JCC no gwitũ wathiĩ PDA ya Bangĩ-inĩ harĩa nĩ gwitũ St Francis no kũrĩa ũramatagĩrwo kĩroho kana gũtumberio ĩgũtungatwo kamũtetia aracagĩrio guothe nĩ guothe okay guothe ndathiĩ kũu guothe njiguaga ndĩ mũciĩ mũno okay rĩu rĩ nĩguo ndekererie nona ndĩra mwanake nĩguo tũthiĩte wega mwanake wa gwitũ rĩu rĩ andũ kwĩna conversation o ũrĩa tũratetia president mbunge na matũra mothe ta rĩu ndona principal wa kũrĩa Butere Girls atwarwo cukuru ĩtagwo Wajir Day kuharithio national transfer they are legal can be transferred no ihũthĩkaga kũ reprimand you can be reprimanded tukoragwo tũĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ mũne transfer ko tau nani tau rũciũ ngĩkangora nĩ niĩ ndĩngĩtire ndũkĩende kuga nĩ political tondũ hau nĩho werekeire kũnyita mũcamo na ngĩti rĩ andũ angĩti matitangathaga ndauga ndũĩ gũkũ twarwo ngĩti nĩ kũndimotwo hihi no acenjanirio na Sibiri yoke gũkũ athi kũrĩa matũra no ningĩ rĩu no hau no handũ hakuhinyĩrĩrwo ngũka heho-inĩ mũno kũrĩ ithũri tatwaragwo heho-inĩ ta njĩra atĩrĩrĩ conversation ĩrĩa atĩrĩ o ũrĩa either mbunge kana nĩrongererwo mĩcara tũtarĩrio president agĩka maũndũ mothe atarĩrie judiciary rĩu hena conversation tondũ wĩ mũini atĩ mũteti oka kanitha-rĩ ahothe no ndakoige na ndakarie ndakahũre siasa wanyita ndakahũre siasa ndakauge nĩkĩ arehe no ageithanie chokethi ngondũ makoria atĩrĩrĩ ateti aya-rĩ tondũ ũrĩ mũndũ wa Ngai mũno-rĩ nĩ inyuĩ mũmetaga tondũ marauga atĩrĩrĩ mwena MCA Mũthuri Maura kaĩ Ngai ũyũ wanyu atarĩ mũiganu ũyũ mũhana ta mũrataha thĩ nona nĩ gũtaha thĩ rĩu mũndũ no aute helicopter Rift Valley akũrehere mbia nĩ ũkwenda atĩ na ndakũgeithania egũtigĩte Ngai kũu oka kũrĩ Ngai wakwa mũndũ nĩ wega twarie ma ĩndĩ tũciarie rĩrĩ biũ atĩ we nĩ woka gwitũ wenderaca ũhinga nĩ mũũru mũno tondũ tũrũmaga andũ matuĩke ngombo na matũre na thĩna kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ kũngĩgĩa harambĩ kanitha wĩikare thĩ wa PDA wa Orthodox wa Mũbĩa woka ũrĩa ũtariĩ kĩndũ kĩa mbere makĩandĩka ageni mangĩ approach mamba kwandĩka mũteti wa itũra rĩu akorwo arĩ MCA ta mheshimiwa ũyũ tarĩu ũrĩa gũtũra thiĩte cigana taũni akorwo arĩ governor mambaga kwandĩka list ya mũndũ ũcio number 2 kaya andũ mendaga mbeca cia mũteti nĩkĩ na matikwendaria na cash crop ya mũteti nĩ mũingĩ na nĩ kanua endagia kanua nĩ marenda mbeca ciake no matikwendarĩria andũ acio na andũ acio nĩo matungataga nĩ kũrĩ maũndũ matatũ tangĩtigithũkania Jeff Mũnga Waithĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre tũratũra wa mbere no nginya kũgĩa na kanitha nĩgetha andũ mahunjĩrio mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai matige waganu na nĩgetha makona muoyo nĩgetha mathiĩ igũrũ tondũ igũrũ rĩkuo number 2 no nginya kũgĩe na the rule of law na ngwenda kũmĩta in a man's language kũgĩa na borithi tondũ tũrĩambagĩrĩria wĩra twĩ haha
twaikara twihugite tondu mikoro na ikureha kana mundu nyita bangia na ithanwa oke tutemange nigetha microphone ici athie nacio kuria arenda uguo no nginya kugira borithi warithia kagombe gaku nundu wa kwaga wa thayo na kwaga watho mundu ari ukakoya ngombe ya gatatu wa gatatu no nginya kugie na uteti bible you got that when righteous are in authority people rejoice kana andu aria athingu na egamendete ngai marathabaka andu ngukena makenaga uguo no nginya kugie na uteti na utongoria nigetha bururi witu ikare wega ngenda kuga atiriri tutingihota gutigithukania maundu macio matatu na kanitha ituraga ciakagwo ngiciarwo nie ndakoria no urakwo kure gwitu ngori KCK ona tha ici mami itu magiaka na magikua o magiakaga kanitha tha ici nie njakite horo na no turaka ona kwine harambe cirathie na mbere na ni wega twitikire ati muteti akoragwo ari mundu wenda ku we mwana wa ngori sister nie ngoragwo ndi mwana mwitindia na ikwaugaga itari mutingo ehuragwo ngine ngai baba Njoroge ni ahurukire na maito wa Njiro ni ahurukire riu nie ungiakundura ndiritu na kunjuirira ndi mundu ngindeithia niki gituma kuhewera muritu uguo wakongetia wako kuroraga na kunjuira tha we horo wa mass ministry agadira gucherera acha horo igi thaje bado horo wa tha nduragukira ndira tigana na thi biu ukonda nditware mutharabaini ndi ti Kristo yahuruke ndakira kugatiriri mundu gwitwo Jeff tutingithithukania uhoro wa uteti na kanitha kuma hatuthia atia ito ndukurerwa atiriri inyuĩ tondu we wa mbere niwendete ngai mwena Jeff Mugai ndinagwa ndimwendete no ndaga for purposes ya objectivity ri ndieherie utakure gwitururie kana kanjuire kana mirangi-ini riu no wetu harambe wage kwaria ungiagwita muteti oke harambe na andu mahothaga igana na murano wa kanitha wa milioni choko ba gwita muteti tu gwika atia nimari kumarie but ni magirwo ninge ukiana control na discipline no before meteri kegure before ometeri ito nduriri ndungienda ng'ombe no thure kamukwa niguo indo icio uratahira cia mutetire ni cia kiurakinyira angikonde uka kwiendia no taruri teke ngwengereka he mundu tugwitite kuria Kiburi na niathikirie muno na ndamwenda muno ati agathi kanitha umwe uyu wa metaratara na ukurari kundu akinya kwaria ri akinyitirwo kanua ni muhunjia akinyitirwo ndukana mundu akwa yarehire nona ati ageithanie o uguo tugeretwa no augikiria ruta agwete ciringi ati hindi yo nyiteiru agitonya kan muhuko agithurania akiruta 2,000 no enda kuruta kibao ichiki 18 agithie hau nja agikora nduka eho akira ndukai tondu ndagirio kwaria riini kaimwe mitu andu mainukire ati anjira ngumire no nene mwaga kwaria uhoro wa ma wa iganjori umutigariire ku tondu mutirenda mbia cia teti na mumagirie kwaria kwa muhiano muone uta ciringi 200 kana 200 enda batie kuheo mweke uringaine just a commercial break ta uguka ukuri ni ugathagiriria indo indu gathagiriria indo against time katiguo niguo niki utaraitikia ndeto icio ni uhoro cio no wa ma ndawitikia tondu niguo ngikaga na ndire na we ni uheagwo mweke ukaria ni heagwo mweke ngaria tondu against mbeca irio kuruta ni of course akire mbeca ciaragia na gikuo kihuthu ni ati ni mbia ciaragia riu ndikugira riu itandoka ryo vile Jeff Mugai kugira na resolution kuri atati gutikire mutati ndakara ute mbia mbere ya kwaria akari hagaria ndondo na ndeoria atiriri mbeca iria muteti arutira ngai kanitha ni ataimu aragura kana kuheana araheana gwitetwo ngai uyu ugwethagwo wa mutetiri guku ndoima tau kwa muhiara kwanyu ri riu ri heitu ria kwanyu gwitu ni gethabai good kinango ni kuri kanitha nyingi muno nie ndire wa kieni ungijita niki aiko ngai ucio wanyu ndamuhinganaga kwanyu gethabai no gwita hihi akoti mbeca cia kwa mukinyagira niguo ni mbeca turabatara no we woka ri niki kingigirie tondu kwiragwo guko kuria guku kwaheana waheana na guku ndukareke guku kwa motho twanginya kumenya uraugo horo wa ngai
ndari horo uguo niguo ibuku riugire Ngai according to Ngai ucio wa Githabai no harambe iria ciku thiko ici ri ona ndiye to ku differentiate atia harambe genuine na money laundering utharia wa mbeca tondu ukoretwo githina mbere makanitha-ini so na nikio rona muteti ni kuma na gicigo ta kilomita 100 agathie kilomita 100 away athie harambe ugutire mundu umwe na ndari hindi akarugama kou na ndari na interest ya gituro gia president no no gwethi akarugama yeko na national agenda ada kuendia kibururi gochiro icio no uhinga irandiri tukura Kiambu ri nigetha ugithi ku mheshimiwa ri ndikora na harambe rari kuwa na nirokitwo ni heshima kura gathaidi kura gathaidi na ndinaenda guthaka ku gwaku ndeke kotara jihoka ni sarcastic ngitheko acha muthekere ucio ndona nita kunyanya ni ndirohonya na witigiri wa Ngai niguo muthingi uria mbonane na mbere no kuria gathaidi toguo mundu gwitwo Jeff Mongauga ri ni kurani harambe nerari na tete mama wa mbere harambe yo ndinagia ngumo ni tondu wa shirika iragire ngumo ni ukorwo ina teti na teti ni mari utanongi makoragwo naguo na ni wega kwaria ma na ndarora tondu bica icio ciri ng'enda-ini cio kinyaniria ni ndironaga nginya mutungatiri ena githii agithii akionagia Sudi na mbunge aria marari ku nginya Rift Valley mwako eli chitagwo ati ici cia how do you call it? Ino isara go share is it LED or 3D? 3D. Ndiragiciona kama githi makikionagio. Matironagio ashirika meho. Ashirika mari were-ini. Ani omoronagio nigetha gituko kiongerereke. Tugaga hari. Ati muingi wa gathagu urari hari. Yes. Na hindire harambira mbiriirio mundu gutondiritu. Tondo korwo hihi horo cio ndunawona. Bu ere arauga gukuringana na uruti na wingi ni raugaga kaundu mundu aruta ngiri ndekaruheni no muteti arugama tondu he urugamire milioni ciganona gukaugo nginya Mbu ngenda kuga atia ateti their brothers and sisters aitu na ni amandu marerwo kanitha-ini na ithuĩ no ithuĩ tumetaga andu a kanitha muteti ni aitaga ni hinya muno muteti ona ni kwagaga wa guthie I mean arigagwo eguthie ku ni gwitwo mheshimiwa no akwire tondu ukoragwo wititwo handu othe nie ngikuonia thimu ciakwa na kuria ngoragwo ngitio mbeca ona no ukinjiguira thori gwa tiriri mundu na nginya aciari ndari mwana wa ngori ya iri ikari he kindu kahonokia muhuko na muteti angiaga ugi ona ni magitini ari muthini tondu andu othe no meciragia kanitha mundu anduthiagwo na nduthi you know mwana ingatwo cukuru kwagia na murimo na no wega gutiritaga ateti ona otari andu na kukoragwo twi na fata nao tutikagiaga na ifata na indo ciao no ende tutiramenda na tutikonaga matiri na discipline hindi iria you know tutarenda indo ciao no hindi turenda indo ciao no wega muno however ni magirirwo na ithuĩ ateti ndi umwe wao tondu ndirageteta muteti ndio ni kunegena ugagitetera andu ni magirirwo ni ngikuya na wigirĩrĩki tondu kuri ciugo ungiaria kanitha-ini ciugo icio ciorano na kigongona tondu kigongona gitihana king'ang'a-ini aikorwo ni ruo ina irumi 10,000 nginya ni imbete ndure wine irumi ri eterera umirira kambo njibara indio thio karubanire kuo no kigongona gikwenda kuheo heshima na gutigatuike ningi andu mathie kuhura uteti-ini ingi muingi kanitha-ini tondu to nginya ukirute mbeca ati ugetha utuike ningi ni ugitetire atire muthuti mwaura ngerekano gwikire uguo kehe karugano ga kamunga to ndamo haya gwituika kanitha mona unjigie muno no tigo kode kuria matura-ini ngihurirwo thimu ngirotwo na report yaku ngikimakiga kigia thiko igiri coka ngithie town ngikora harambe mo kadi muheri na nini ndete to nini mugeni muheshimiwa kikiwaru heri rwakwa ndatwiria ri matumitwo kuri ateti tatano nie ndikiri mumemerekia koko na gutire mundu urendo riu gwakinya ni ndekiragia ni nie chau gikiomba toni yakwa na ni wale akwa ya mwicho ndia na choka ku ndigitega kuria rware
ndakoranire na ateti othe ati o muteti aretitwo na njira ya hinga utekumenya uria ungi ni mwite now Mwaura wiga urwa kanitha ciothe akontra thambia presidency akontra thambia executive akontra thambia totari kaundu kamwe na ciungano cie haririe to no mugwikwo occupation nioneke maruga murarega cianirirwo tondu ni murenda gucihama mutuhenie mutirenda transparency kwa muhiano wa igajo nioka ndaruta ngirira na tau kwa muhiano ngiko tarure kwa tugikura kwari na maitu wetagwo nyina wa ngwithi ndiye ndaigua ritwa riu ndariguira haha mothe wa ngwithi nyina wa ngwithi ri to wa baira wa ngwithi nä hothaga nathi matega kana nä kå rä matega ndauma na mbia no gå tia kinya hä ndä må ndå ahothe kahotha na they are very delicious nä nathi na tisi cia ihä cia bara nä iria ikå rä tio må ciä very sweet iria ciaerwo koguo nä kuonania mutumia ucio aramathite muthuruti Mwaura aramathite Saturday na agaciga wega athie akahothere Ngai no agirwo kudikĩrĩra nathi ciake hari mundu ndonaga okaga na iria cuba we no cuba iria ari amato ndio achiaro kwekwa ona matumbe na mbembe gwitu ndu mahotha ndauga no cuba ya mato ni ndikimwire akiria ira gagatagĩire iyo ka mundu akua mboga ka mundu akua gicogo kiria gitautite ndu ugiuta kiarwa rari we mundu mwaganu tondu autira Ngai indo nyumu itari na wororo ngothi wathi kunda we mundu mwaganu wa hoga indo iria ihuthiku gweke kuga atiriri muthuti Mwaura tondu no gututeithia hari maundu maya nä tå kuga atä rä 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 a tå rä na accountability thä-inä wa makanitha thä-inä wa mbunge thä-inä wa cukuru citå tondå kå ratuä ka atä irebeta rä u rä nä rä ratukanä rio må rimå å rä a å ratindä kaga inyamå rä u rä nacokä ä roka rä rekä rwo iraka gwatuä ka hici bao ciaku nä ngå gå tå mä ra nä guo å hana to kwenda kå rehe nganja he iraka irekä ritwo rä rä a raumä te kå rä a region rä gå kana gå kå rå ngå na nä rendaga rä tumä rä rwo iraka icio nä guo ciäkä muthamaki thoni ndå mathako mothe mahotana rä macoka nduä kana na ikuru State Road mathakagä rwo every year iyaina nä guo rä u iraka icio nä guo ciäkä re thoni mbere-inä ya muthamaki ta twä re tå gå thiä na mbere atä a Mwaura tondå ndakå rora wä må ndå må nini tondå å gä thutwo mä aka 15 no å rä må ndå ona hena andå manyandä kä ra manjä ra kwä na gä tä kä nene å renda woka gå kå ndå nä rona kå rä a nä rona kå rä a kamera-inä kathåra kwä na kamera kå rä wagå korwo kwä na kä ndå rende sasa ci tå gå cithambia atä o rä a tå ngä thambia takataka ya Nairobi we nä kwä na hä ndä ronagio takataka o rä a tå ngä thambia atä rä rä gå mä arä ro-inä ndibatiä kwara nyanya kå rä a andå maragera wakorwo nä matatå batiä kå iga matatå kå rä a kwagä rie ndibatiä tondå må nä aremwo nä kå ruta tigiti ndä må ikie rami akuä nä atä tå gå thambia bå rå ri witå Mwaura reke nyanjie haria Waiganjo rä kä irie maå ndå maya manjirie rä rä gå tiarä thä na wa ateti kwaria kanitha na gå tiarä thä na anyone tondå andå ithuothe tå koragwo andå a community rä u thä na wokä ire maå ndå merä mbia iria tå raruta rä nä ciarehaga question mark å rä a cingä hire na å rä a ciramå rutä re namba 2 na siasa rä u iria ciokaga thä inä wa kanitha niä nda wanjä ta mweshimiwa rä nä bate rä u naniä ngeheshimu kiasi wanyita ngarä mä ra rä twa ihi
tukuremera nini jathikire ritwa riu in the sense that dunajita tondu urajita next niguo kuhana there is an expectation ne expectation ne nguma kanyamu tia kanyamu ya uria gwikua ati ungihe kamweke jarie guku na nyamu ino itagwo memerekia uno ni moja kwa moja ni live ni ure expect na ni jarie ciugo itari cia thoni you know ona twi station teno ati riu ndingioka nyanjie kurumana haha tondu njitire na expectation ya ndiroka guteithiriria discussion ino na ndiroka gutindika na numane na jarie ciugo itari ho the same way kanitha ungiheo kamweke kauri ni gukoragwo na expectation umenye guku ni kanitha na umenye mipaka you know siasa ciaku no cikinye haha you know riu hau ni haremagwo rimwe na rimwe tondu ithuothe tutiakuririe ki kanitha to nie ndoka ndona muingi ucio ni ngurukire kana ndona ala nona so hau ni hari ha thina na niho hanjirie thina na especially na kanitha ici nene makiona tungietekeria direction ino ithiire ni guthuka so ithwe ni tuwe ithwe ni twaremirwo kumenya boundaries tuka overstep mandate itu ukona mundu ni arenda kwaria na to kanitha Jeff yes ginya mathiko-ini riu ni ukuona na tene especially mathiko ma andu a mlima mari very fast tha inyanya ni turikirie andu moke igongona ke whatever turikie tuthie riu twacituire ino gutire thiko icio ngira especially ru tandu gikuyu gicokanirire hau ukiaririe handu nja no uyaririe tondu andu me mawira-ine mao so hari ukoragwo hena ka squad kanyitanu uguo every weekend ni kanitha so ugoka na ukahota tweheagwo kamweke kau tondu ndwire njaragia ni kanitha uheane updates tondu nawe nduroneka every day ukimeraga niki ukorwo ugika ina na update ni ku update ura update na haya ukuru kanitha ina fundraiser umenyere wewe itiria cia berere andu aria matanyitwo gukorwo ni megukorwo na push nene gukira andu a kawaida muno ri ni ufatire gukorwo ukimenya gaturwa kau na step uhetwo kana hau magukinyitie na ngai akukinyitie ni kunindika gukuria kanitha ino riu wena ugoka ukamitua riu tondu ni ndariha taxi ori ni nywe ni mukunjitikia ni mukumenya murango ria ndikuo na kuria ndirenda gumatwara you know so balance yo niyo yagite to be very no urute bia na ndwari kwaria ti kuru tondu tutwire twaragia kwaria ne kuru acha ndiko kurigana merio iria ukwaria thena ni ugwetitwo uke uhunjie kana ugwetitwo uke urute ona icio tondu tikwehotho kwehothete tondu nduri muhunjia na maramenya uguo mwaura ti muhunjia ni moyo uguo na magikuhe maiko mwaura ni muteti no na nie ni fatire kumena andu aya matinoka ndimahurire siasa ciakwa kwanza mokire kanitha ni undu wa ungai matiguka kuigua sera ciakwa andu aya mokire na nie ni njaragia muno kanitha ici ciothe ona gukigiranio nie ni njaragia na ndire ndaria siasa kanitha no aragia kinda turakihunjia mwaura no ku-update andu kiria maundu maria marathie na mbere oko wina basari ri ndukimererera magokira nuona okorwo kuri bara muratanya guthondeka ndukimere uguo siasa ri tigana cio ucio ti uteti ni uteti so when you have distinction between ngurani ya uteti no tongoria ri ha tondu ndeciria haria nithie tuoreire ri ni haha he handu ibuku riugaga cemaga ugitonya nyumba ya Ngai ndiugaga ati ukiwinyitaniirie ugaga ugie na good manners ndira waingira okorwo ni waheo mweke wa kurugama hale pulpit-ini tondu ni ukurikana nigetha tukinye haha makanitha mambi kuruta watho ucio he kundu tuonaga ateti marugama hale pulpit-ini makarumana na ahunjia ukona makihura hina guku thutha ukona ari mbica njuru muno so oithue ene no thitobiri kugia na indiscipline uguo igwa muheshimu wa shagia kiuga ati ni ukuheo mweke haria uthio update andu aku umere ni mitaratara iri kumwe nayo utekwari uteti wa extreme yani extreme wa kurumana kana gucambia murengo kana uri ungi na gutiri mundu gakugiri gukakuima kanya kau so oithue ene no thio tuorire generally uteti ukorwo we emotive from the biblical point of view tondu ti hindi uteti wagiuka wari kuo ni ukumenya rugano rwa mundu gwitwo Daudi
makirwa na mundu gwitwo Sauro koguo uteti hindi urokire na andu biruga wa gutio ni atio uguo mweshimiwa gukinya kanitha-ini ona atakwario na gutauma harambe ona ni andu mamwitaga nigetha oke haha mbere tondu mundu ucio ena maguteithĩrĩrio ni Ngai koguo ciugo nicio Jeff arauga atiriri ate kanitha-ini no nginya tugathi kwarageria maundu kanitha-ini gitu wa video tuga atiriri magwika twike na makuhoera tuhoe uguo hindi mweshimiwa oka gutariria andu undu wigie bazari kagirwo hana barabara ya hana nire kundu fulani ni kuraheanwo kina ng'ombe ni irathecwo njanjo you know maundu macio mothe mutati no nginya arie no undu uria muru muno na unduraga ngoro-ini yakwa to nginya urumane nigetha utuike mutongoria to nginya warie uru ati nigetha wonie andu we wihiro ona to nginya uruwe ati na wikie mahiga ati nigetha wonie korwo muingi uguo niguo urenda gutire muingi nonga muingi wa na guku Kongo you know korwo tutoe kurarwo no gutire muingi ungienda muteti niguo andu mathekaga mune gukena taru muhecimu wa niguo athuri tutamu ithatu consecutive na niguo uguo araria haha niguo aragia kanitha-ini ri ona tamu ya kana akira kana endekere na makiri mutendo wa kinya handu gacindurania mundu no gathurwo still kakane ugaragia kugea na tolerance you see ti mumbire waku cia editi wakwa kuri siasa cia podium iria cia guchangamusha muno na irio ndikoragwo hau icio ndi cia kiharo ciaraira so icio ri o mundu ne akoragwo na uria ungitwo tubetaga itinga icio siasa cia itinga kuri aria ma blessed na icio riu cia kwati icio if you define yourself we rathimitwo wi muteti tondu ni twatake interest na by the way nikio tumetete muthuri uthuru Nairobi tabu gatu horo 15 yes uge define ikoni ciana cia university urariria kana ciana irakura ri uge define muhuri waku wa siasa niki number 1 ni nyendaga korwo mundu wa guthikiriria muno gukira uria ndiraria tondu wathikiriria ngwiciria ni njiguaga muno uria kurendeka na ngageria uguo murauga to actualize na hari itangihota ni gukorwo na confidence kana courage na nuga ikidikohota na Ngai ni andeithĩtie muno ungikahurira thimu ni ngeragia muno ngakuigua kuri ndugira thimu ya ndeitu uge ndukuoya ungiona ndiroya ri ndi handu itangihota kuoya ni iria njokagia so that ni help na ni kuri handu ugire tutanahuti hau accountability andu magiuka kanitha na mbiri acirutagwo ri yani is an hard of ati kanitha no thengie gicunje kimwe kia mbiri acirarutwo ati riu accountability ni iria ciranirirwo muhothi uyu uhoragwo every Sunday utanagirirwo icio you know so ati tu riu ici ciatati no mwaka cianirirwo no iria ati tondu eneo ni mutiretekia mutungati ici cia Sunday citanagirirwo every Sunday icio tianagirirwo koguo kuga icio cikoragwo cia hatari-ini mutungati kuiya ona hari kaundu kangi mweshimiwa na ni wega warithi icio nigetha gutuike mbeca itirianagiriro makanitha-ini ri mbere yo ni twaiguaga ati muteti ni okana mbeca tugeta milioni 5 ahotha kanitha na nirira atongoria a kanitha ucio matiga makihurithania tondu muteti urenda mbeca ici cingire kanitha-ini citherio cia kanitha ni milioni 2 ithatu acokerio no kanitha gwatiga kwamenyekana gwatigwo milioni 5 uguo mukira andu mahothe mbeca ingire ni maramenya mwe na milioni 5 ukagia na ngui yes ona ngwenda kuheana ngerekano ya riri handu Kiambu ndo riu maundu mane marambia andu maregwetaga gwikwo harambe harambe ari nene muno no riu ri utongoria wa kanitha ri wathire ukigura we niwendagia me ukigura runguri nona kihuro kaine na kura Kiambu nona kundu kuhana ugu ura kundu kutangejwa kahuri makigura kie hau one makiinfriate kubakiongerera thogora muno ti andu akwa ngoma akanitha no mari agiathi na maumagwo ni roho nona roho akwa no andu Ngai ati magitohorera roho akwa no andu Ngai kilembo kihana atia da kura gitingia kwa kindu makiongerera thogora makigura kundu riu
father the mutone jonya agitoigua ri oka ku agikira ki miaka no dwathoni icio ciarehi mautite wira ucio atoke kamera thikiriria ndina milioni 13 tareki tu beturiganiro muhothi wanyu wothe na mwenda statement ni wenu na milioni 13 na no turiaga na tukanywa no riu ri kia turenda kuona kia milioni 21 nidi kwenda kumuringiriria no thi na bena taithi yanyu ora ne joete runi na mbeca cindigaru na nindi neanaga ru receipt ya mbeca mauta muthenya wa Sunday eke nguhe uhoro cio no akiri murata wa koitano ka ati maroria kachu generate marutete biu maramurire ruo naka ndi twatheranira tondu atuika transparent so now lego gutuika ati kwina mauta macio na matire kwa accountable karona handu njui mbeca ikarutwo ugacokwa wakora ati ni kurako kanyumba kea na handa no gakora ni mundu wa kiungano urenda gukigamia endiewe gatange huthika riu iyo ni orevo tondu andu marikitie gwitia accountability no maratie muno ndoci wagwikora muthuriti mwaura ko ni kwandu merekeirio gukirore hi mareciria majete no president goko no na tumaundu twa itura ta ugakora riri hena ndera gwathire itura kwagya na mbeca irutagwo cia mathikori mukerwo atiriri thikiriria tugioka gukugiria maicori kwimbia cia kuhura rureme kiro ichi ja utire ciringi 20 ndari so ugakora ningi itura mwezi mwari andu mararwira ite icio tondu ni kugera na mahiuhio ni mahiuhio ikage ko ke marabucha kore marabucha na matigari kane kwina woe wonekana wita woe kwina kindu andu mararia tondu kwina mundu no areretwo ni coco wanyu wega niko hinya niko tu ona korwo ingirite kia bongero gutonyiwe kwina andu ndirona hau makiarithia ikuyungona no ni kiria maharite na guku matura-ini riu muthuti maura kuma guthie na mbere ri ati we waheo giti ta MCA either ta governor kwina accountability ya Sakaja kwina accountability ya senator wa Sifuna tukugate ati tondu ntarire marakogirwo president no kwina ingi ithano ithuretwo thiini wa county kuma governor kwina senator kwina andu atukumamurika atia mari othe tondu andu othe kwatuika ona mundu atuika kiguta arehitha ruhuho-ini rwa siasa akehitha bara ya president no mundu uyu ena bia cia pasa akaro kindu thiini wa studio kindu 40 million no ni arachikana million 20 akaria 20 nitu gwiciria nie kire ndirathomire ndona president thiku ici akirugama na akaugiririo kiasi ri twiragwo wona ukiona mwenziwe akinyolewa ajia gwikira giaku mai na gamaka muno tondu oko hau niho tukinyite ri ithui hau niho turathie ni uronire ndaigua Waiganjo no Nyandarua nuonire uria MPs mari treated okay kuri na siasa in between but no ona thiini wa hau kuri andu matira ku space yo nyingi ya kumariria uria urenda so accountability kwa uguo ne guthii uguo nginya 2027 haria riu andu riu mena chance ya guikia nja kana gucokia so accountability ni fataire at all levels tukiingira kanjuri ithu twakorire kaburi iria ithi gutira twikire Lang'ata ni jihuru iria hatwaragwo ri andu matwaragwo na guku ikamba mari agone hiti na kwari ku takurauga kundu gutangithikanwo tondu tiri wa ku ti ucio ungikwo ta wa Lang'ata so ni black soil na kwina mahiga na yuko watu anyetwa tiri kaburi cia Nairobi ciretwarwo na andu makiria bia na whatever so accountability ni fataire muno na unfortunately raia ndiri na chance ya kunyita between term ino neno igi na riu andu moka makanyitwo na ruhuho rwa ire rathie andu makaga ku na makini wakumenya uyu especially uyu aroka mweru na rurime maguta you know akwirira ashiriro but at the end of the day durahigia so
ni hakwa accountability yo ifatire gukorwo at all levels niguo riu andu matige gweterera miaka 5 ni mingi muno ya gweterera mundu aramuthukiria muturire in 10 years ni aguthukiria na utwara kona ingi njuru muno ungirora nginya bururi termino to complain ite hanini na ni urona uraigwa impact na no miaka eri na dirauga ni kwega kana ku but you can tell detail andu maraigwa na miaka eri so na uguo pressure ye hori ni njega tondu ni tumaga mundu akihita mucemanio na akirunga for MPs na ithui unfortunately civic education day kaguo niguo mundu amenye ha MP hakinyete ginya senator ka o ginya governor o MCA ni akoragwo hard hetikaine muno tondu akoragwo na raia all the time so we waguthie Nairobi ri ndamenyekaga wega mipaka yake ikoragwo ikinyete ha ginya no MCA akinywa johi ta mundu mukiegu ni aroneka akiria kigena kiene kana whatever kana ereire andu fareno na direki kana onake no arahitukira so ni ugirora tumitaga attrition rate ya aria marai shoka ugurajira tamutha tukoragwo 90% ni akuinuka every 5 years MCA 90% ni mainukaga so kireko iguru muno kuroro accountability yake na raia no ayagiri ni mehithaga kidogo ni aguka ndungimenya women rep ni kiekaga kana fatairu gwika na senator so atagiaria muno maundu ma ego oversight na kwariria muingi uria national politics irathiri haria matura-ini ni uria magukumenya wira wake haswa ni uriku ha governor tondu ni executive ni haftairwo muno tondu ni ahetwo hinya ucio na ni ari urutiru wa wira so ni afatairwo gukorwo agitindikwo muno nake na ithio tukamutetera aheo kigena gya kuota kuruta wira mashinani because giake ni gukuoneka next to the president ni a governor ndo ni ahora ahetwo besha icio ri ni mukuota kuona kiria kifatairwo gwika so inegenere uria takataka riu tugura uga Nairobi kana faragweka kana drainage directagwo hari straight to the governor president no remo ni executive position unaona ha president arare mu kumenyeka ni kia fatiro gwika Nairobi muno because ni nyitirirwo muno ni governor so gaps iria nacio cigatuika very glaring na nikonete tamu ethiaga tamu imwe mugacenjia tamu ino ingi agacenjio because the demand ya accountability iguru muno na agia gukorwo ciriro ciake itiranyitana na uria ugire ri meketa no andu makorwo marikanitie nake muno thengio mana tukabohikiria tugicokeria kaida tari hara twina muthuriti Chege ni MCA guku mwena wa Ngara wa kigwa Nairobi na muthuri wetagwo Jai Waiganjo ena mundu ajira atiriri uri cokoto inire Paul Waiganjo no mundu ajira akuhitania na ucio ungi Paul Waiganjo na auga uina na ari hani tutanainuka ndu gucokia andu ni undu wa wira mwega tuute no tukomba uikiria niguo kahinda gatari ha tucokereria Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda Weedless irimagira kahua maembe ona mi avocado makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya waru na miji blight gun tukanetio na dawa igiri nicio mancozeb na cymoxanil makeria mena onio clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete onio clean icinaga riothe itunguru-ini dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856
Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000. Yeni etagwo Njoki wa Ndegwa ni ugiretie maithori ndakwendera nawe ugirio maithori kwi hindi ngi ndwarume mariraga na kigiriko na kigi bethe kurira na kigi nike kurira na kigiriko kiingi muno undu ciumite ngoro-ini yaku na we no ndu wina gurongoreirie tondu mathaa maitu tuona na mwanake wetagwo ucio getha bethi ni okite tugithie na mbere ri andu meharirie ki itondu nogi andu matinda makiruhia guku IBC yerekeire gutiriho ite cia ma minister ne cierekeire nginya marikia gugithuthurio maundu mao mothe ni mokendikira ite iria ikire vacant gwicia ni kindu 20 na kindu ugu na githuro ni mweri 10 wa wenana 2027 Waiganjo Paul twihariria ate tondu koraga twathurana Jeff
na ticha na ithuranaga wacha kwa igwa andu magikugira andu aria marathuraga tutiamuwe ndiamuonire taude ke korokoro ici na ici ni ndikandikithio ndumiriri ndi muthuri ndituyiraria hari cia indoro anjiri atiriri githuru kia kirigari ndaikirie kura 13 polling station yemo ushinde ugumania ti nomination kinyamo kia bururi 13 ngemuria ma akijira ni urani akiri ndaikitirie nyinyi we kwe totora ginya inyamu chenuthu ni ballot boxes nuthu ithu twalaire tukimaka no kotige kuine matura mangi integrity no tugwetire hari ati we nawe fuga na woya indo reke cianiriro we nawe ene development tikai kugura ihururuka gurai handu hangiteithia andu hari maundu mothe mundu ituri ona tugithie na mbere tukwiyaura atia tukwiuna atia ta nyoka ati tugithie githu ona ithu tuko turi atheru with integrity tondu ndungiria bia cia mundu uguo na mundu oragia atiri ni wega MCA andika hau constituency Jeff Mugare andika hau mundu ahotire ri ahothirie milioni 8 mundu ria wahotire ndaheaga mburi kana ndoba mbeca ciake aya andu ta ithu uria wari namba 2 ahothirie bebete wagatatu na ndere wakaruka ahorire thate icio nĩ cigana anjuragia atiriri ni to ndatumĩrire milioni 8 ni maicia nĩ ciana ciakwa ngwamba gũthiĩ CDM nyambe ndĩrĩhe niĩ aya ngera twa tu budi macho kile kuheo aya na mare wewe no akora indo kwa igajo tugwikate na ri bururi ukiage. Thank you. Kwi hindi ndirari bururi-ini wa Ngeretha na nderireirie muno tondu hena muiritu umwe ndakorire wa kuma Thika na ni arugamaga giti kia bunge kundu gwitwo Northampton na ndarora kule Britain ndionire gwikiritwo ibandiko cia kuga ati ni ararugama giti na ndagire na ihinda ria gwikara thi nake na ni agenire muno tondu wa mbere ni Mukenya Mugikuyu wa gucerirwo Thika ona araria Gikuyu na ni arahoya kura cia giti kia bunge itura-ini riu ndahoya na Gikuyu no ndarahoya na Gikuyu ndamuririe guku mwika kampeni atia akinjira mbere guku tutiekiraga marori speaker iguru tuthie tukineganaga tondu ni noise pollution na ni uguthitangwo uthiaga ukiringaringaga nyumba kwa mundu ukamwenderia kioneki giaku na sera ciaku agathikiriria gakwira I wish you all the best agathie nyumba kwa nyumba na hota gwika mishamanio yake indoors ayeka mishamanio mahinda maria ithwe tugatiga gutua ati campaign ni besha no gufururi witu kahona ni na ku gwitu ndanona nona nyumuria ira kuria na andu manakorwo magite migunda yao makaga kurima tondu siasa ni yoka metagwo political brokers mundu gwite kwenda kugweta hajiria atiriri to ni ngendagia ngundu na igaje to siasa ni iroka ri ni kwenda ujigire broti hand fulani nigetha wona ikiambiriria ri ni riu nigetha ngiakengia gwakwa kimuria mundu nigiti urarugama kana niki kana ni atia akinjira we ni aramenya anyita na ateti hindi ya siasa guitagwo bia muno uguo ni kugia na mucie wake na cigo icio uga ni divine andu agwito ni twagire na thina umwe tutithikagiriria andu aria mararugama sera ciao kana maundu maria meguka gutwikira number 2 ona twathikagiriria tutiruraga record yao ya kuma kuria makoretwo mari marutite wira ku mekete atia integrity questions ciao ihana atia na nikio ndirito auga atiriri wona twarikia githurano tukiri na mweri umwe mieri 5 mieri 6 tutombagia kuga mbutukaga mundu cio ti mwega no mundu cio ni ahuthire milioni cia 80 ethe giti kia bunge ona ndi uragia ungikahuthira milioni 80 nigetha utweke ati ni wathurwo gitiri mbeca ici cia kuri ugacoka gugacicokia na njira riku ni twagire twiharirie tumenyage atiriri
mundu ucio ni gite agurire na to ni gite agurire aingira ni akamba gucokia mbeca ciake na ndagateithia andu no ngikona mundu rathi guita mbeca na githemba kiu mumwihuge muno ni tondu mundu ucio hari undu oi na nikio tungituraga na thina tondu kuona atiriri mundu ucio wa mbere ona ndagoka ground ndari farakenda kufuatirira ndari thitima agekirira andu ndari mai akari horo wamo tondu we ni akoragwo oi ona ndanaigua ngimarega gukwara akwa kagu mundu akwira ni kuona ndigacoka ringi andu acio ngite manyendeirie koguo ngoro citu ikahona o hingwire tukamba gutiga gwikirira mbeca twambe tuthikagiriria andu kiumbe no ru ningi thina uria munene bururi witu wina mathina maguo njiraga andu democracy out of 10 people is only embraced by 3 people hari andu 10 andu 3 nio maetikitie democracy ni undu wa poverty level tondu bururi witu Jeff twina andu mararwa ni tondu wa kwaga irio cianda bururi witu twina andu mena thina ni tondu wa mai twina andu ciana ciao matire school fees health system ni moya ate mathibitari maitu kwi maingi muno matare dawa kwi mathibitari maingi kundu nginya gutari thibitari cia gutari kura gwitu Nyandarua gwi thibitari imwe iria major thirikari yeto JM na niguo hena muhana umuthi he mwanake uthirwo haria stage ni wekaine haria Karau town araguthirwo ira mekuhuragira thimu rucine tondu mamutwara JM gutiri machine ya gweka scan no itwarire mundu cio Nyahururu agekirwo scan kuo na Nyahururu ni Laikipia he mutumia ndakeire nyumba handu hegwitwo huho-ini handu hegwitwo rurie mutumia cio inde ndathire ari na thina nginyira na murimu wa kibaba na thina ne ndaimono tondu mutumia ucio ndakinya ku ndambire kuheo maratathi ati ni ari murimu wa kibaba ni agwaga ngimera mutumia uyu agwaga ni tondu wa thina and true to it hindi twamwakire nyumba nginya mothe na tukimugurira ngombe cia iria nderitu ndari hindi muthenya ono omwe ari anywa dawa mutumia ucio korondokire ciringi 500 ngirugama gitiri you know ciringi 500 tu na njoke ningi mwena uyu ungi mundu ungi ta muheshimiwa oke amwire akamwakira vara ni akamwikira thitima mundu ucio angioya 500 kana angiamba kuigua maundu maria rero of course ni tondu wa poverty level akwamba kuona ciringi 500 koguo korona kuoteke thirikari ire twinayo yambetie guturehera maundu maingi ma gutugurukia ngoma ma gutuihuria mbitwe itu ibe ni mabe macokethi tobe tumenye ati poverty level ni iraturehera mathina maya na ona ateti ni makoragwo moe ati o mangihota kunyita andu ya na mbeca marinaga ruria makuya wiye wakwa tugutura na thina ucio ni tondu atongoria turathura matienda guka ground ni tondu wa kugia no Wanjiko na mbeca Wanjiko nake ni kuhuta hutite no athira kucuma mari mahende ya mbura na mathama uguo ni Wanjiko riu ahana na murathi ground amenya Wanjiko ndari na mbeca okay ndege hi mwaura tugithii gutiriha kiugo na kuri andu a Nairobi ungemahe no hai na kaundu we hera mundu ajiria atiriri Jeff akoni wendaga ati tau na kioneki njuguna irimo hota guthii kurugama gitohothi ni gitohothi ndamurire kwambira kule kwambira ndamurire ere nyoni mwere mundu ajiria ni kungania mwere ndirenda gukorwo na kamurigo nona kamurigo ndenda gukorwo na kamurigo ngithii gukora nyoni na mwera wa kuigana kuri siasa cia Nairobi ungira andu tondu riri kuri andu marauga atiriri mwaura maybe no twire tuga turi aingi what wana iwe ni mwingi ni Nairobi ni Nairobi no riri Kidero ari Muikuyu Sonko ari Muikuyu Sakaja ni Muikuyu kai mwena bunge igana Gikuyu gukumuga ni inyo ingi no Nairobi ni siasa iriku ici irakagwo ona mugiciragia muringi no murategwo mwaura hitu githii gutire wa mbere reke njuge civic education ni njega no civic education ifatire gukwo ni IBC na niwona IBC ni ngari maguru iri mahiga-ini iguru so ndiranjia kwibangike wira wao waku wa guthurithania tigari gukwire andu civic education so hau ni twithutha muno as a country tondu yo ni ifatire kuhe andu kamweke ga kumenya uria kurathi now siasa cia Nairobi on 85 wards ri nima ikugi kindu 40 something % but ni mwaga cia gutiriha that's one element na ikihana guguo ri na ni wega
tondu ni tumaga riu tutigeciria uria tungihota tuwika no mwaka mumenye no mwaka munyitane na andu angi niguo mukire. That is very important. Wakire tumenya tiri ona mundu witu no atunyarire hau reke turore mundu agi ena ciiriro na ciiko cirakinyanira, you know. So that is very important. Tondu no ukoro witu na we kiongo giaku gitiriho ona aya makoretwo hori ti ati ni makenire muno mundu wao hau. So the way forward for the area igitara andu niki tucarie mundu na turore mundu na turore history yake, mundu rakorwo ena guoko kuraihu kana whatever na tumuhe wira arafu riu after 1 year kana meri itatu tuga ni twehigicire uria tugaga thaici. So it is important andu ni marore muno na majie tene na ndukanjirio kuria kinene kwa governor ajia na MC ucio winake hau uthie ku MP uguo nginya ukinye governor na acio aya nao marenda iti amoka kumufinga maroka ni andu ni moke na medie sera riu uhoro wa kuheana mbeca na guthiuruka uguo na kuhenia andu ni ufatiro guthira na mwananchi. Unfortunately nironire andu mendete muno onao siasa around issue cia kuheo mbeca ni as a poverty levels ni cituthinagia but na ithuĩ nĩ twende na ithuĩ kuigua mũndũ ũyũ nĩ kĩarauga na ena kĩoneki kĩrĩkũ na okorwo nĩ ĩra make sense. Unfortunately ona poverty levels na mathomo na maundu macio mothe moka into play na riu turi aingi uguo ri andu makona reke nie ubuka na kiria irite na kiria so maundu macio magoka objectivity kora but nie no juri andu ni majie tene na to mwaka mundu okiamera ona inyu no mwikare uguo muge gwiciria ndiritu ni akinyanite na no tumurugamie chairman ucio wa development ya nyua kanitha ri mungimubanga wega ri no akorwo mundu na no murugamie ucio maundu macio waiganjwa arauga ri oko ni mukoretwo nake na atari giti no areka 1 2 3 ri uti kindu kimagirite ona inyumu mumu on na mumwanjirie campaign yake to mwaka riu we okay ona inyu no mwenyite na muge ehe uyu no tumurugamie. So those kinds of things na no agithio muno ni school ndiraona haha Dani akoragwo na taxi ni mundu wakwa kuria Ngara Jemua Stalls murata wa mami andu kumbe ni nitakoragwo metha-ini na kugira agaro ngethera ate iyo githi gutithia twacho ne mai kuhete kure nikyo gitumia tugwite na riri uhe gukura nginya ne ahindi itiku kana hindi makithurana chunk nene muno ya uhindi maiguithagia atia na kihindi kanurio hana ni ndi uhindi no makuhiriye itondo uhindi ni uri ukahira weho muchamu muno ni kwendia sera na ngai ni mwega na somehow rimwe ni urigagwo ti ati ni wikuhura kura muno gwiciria ni tha cia ngai na ithuĩ tukahe umwe ngianjie nie gutie kindu ndari honestly so ndingĩtĩra andu ona riu gutie hindi ndirathurwo ati kuri bangithagia andu raini so nikio njigua ndina no ungĩgithurwo tari kindu ri itwega ucokia guoko ugithurwo na kanyamu gutungatĩra muingi utungatĩre muingi tondu maguthurirwo guo ni kukwigithio kanitha kana uria waririe so ugakorwo na wina burden ya kuruta wira ucio so njokiria andu a Ngara muno asanti tondu okoti uguo nditu ni jikarite na president kuma Uhuru nginya uyu na deputy othe yani mundu agigwa shege mwaura ni aramenya nu urariria na ti ati ndi muthomu muno no tha cia ngai na andu a Ngara kuhe mweke ukuota gukinya nginya guku so njuge ni asanti muno ni kuheo chance yo ya kurutira andu acio wira. Asante maitho ndikaraga haria Desai haria nyumba cia nduka ni cia reri andu othe manjagiria hau uguo he
kanyumba nimenya kari ka balcony kena meshwa ya gutukahura makonia na kiria niko twakomborithetio au niho ndaikara ngitho murango tahinguka thiu ni undu wa gitanda arafu kiero twaumaga gate tugathiruka runa kuria mbere twathi kuhingurwa ka gate kage kwa mwene nigetha uhote guthi kioro wakorwo kuhinge ri na no gituika mundu no kio no gukwira uhoro wa huka twajagiria haria mwariro miaka 5-10 ri akaingira nduka yo mukunjira thank you Leure mkiugo kia mwicho tugitiri hari na dinenda ona nie kumwira haria nani twatokeire ngwa ore wa gweta ndo marito ari gwenda ka history he mundu itagwo Kavamiano ndona kinyarikira message akijira mitambo-ini ona ni njira ndimugaithi by the way gwicira twandikira kifuata ore turakiriria ni mundu mukene muno to tukoragia mundu megie devolution yo mothe he mundu ndona nyandikira message nikyo nyendete Inoro tondu andu mathikagira ni magaga gukoma ndiritu nigetha mathikiririe tabarire no to tukoragia horo wa devolution na nui nathari ni cia twikire cia devolution ECD itura ria kundu gugwitwo Pasenga haria haigwitwo Shati kura mwena wa Ruriĩ ciana ithiaga kilomita 5 guthie na gucoka kilomita 10 tondu hatiri handu hari nathari itura riu hau Pasenga mwana ucio no wamene cukuru tondu rucini mwana wa miaka 3 na nuthu miaka 4 agithie 5 kilometers to and fro icio ni kilomita 10 mwana ucio ndangihota guthoma itura ria gwitwo mundu gwitwo Nderitu kundu gwitwo Ngorika gutire cukuru ya day school ciana ithia Gilgil constituency kilomita 10 guthie na 10 gucoka na aria ange mathia cukuru ya kiro mweshimwa ugwitoke muno wa Ngunjiri mwana wa Ndunduri tondu gwitu gutire cukuru wa day cio ni mutino munene muno ciana icio ihikaga ci form 1 na igikagia mahu tondu ciumaga nyumba thaiko mahinda ma turatura kure gwitu Ngorika ngerekia ugithoma Shiraki ni ibuku riho ria Biblia na munende to ni apea kana kurino Shiraki igiri I mean Shiraki 25 muhari wa keri na wa gatatu na wa kana heshi gonga yaretia augaga athoire muno ngai augaga ni athoire mutheni mwitei nduri kindu no wita kunyire muthenya mugima ukihuraga andu na igokora no muhuko harite nduri ora kihurio ngai ni athoire mundu handa ugo ndi kihurio ne chiringi ya irima nduri kindu ona ki wakeri ngai ni athoire gitonga kiri maheni ndurabatara ngombo yaku kurutira wira umehe ngano urabatara umirihe ndukwira ndimeherithie ndukubatara kumeherithia wa gatatu nene hajakaga mundu muthikiriria wako murato wa mwathani we utana thitha turi igitonga kira kiherithagia ngombo kiu ngai ni agithuire ni kiarario horo wa ni kirume tondu urabatara herithie mundu urabatara mundu kurutira wira umurihe ti utinduke muhe ngano cia maribo wa gatatu nene hojigwa ta ha kungereria ngai ni athuire muthuri mukuru mwaganu mutharia mukegu yuga horo acigo ithe thatu mutharia ndariga ndo kia mbere chokera kia mbere ngai ni athuire githuri gikuru muthuri mukuru mwaganu mukegu mutharia ukurite tareri no ciana uraheta nguo ngai ni athuire mundu hana uguo ya kana icio nicio ciugo itatu ni atatu maita mana kana hatiba na kana no ndo akihura thuri muno ndio ni ma ni Biblia kiareti horo cia ndino fikira Ibrahim wa miaka igana ukuru ni relative na getharia na hagai ukuru ni relative wetu bara ya Ibrahim ya rehiro no tharia wa na by the way aikiririo ni muka ni uguo mukaga mwanari no re muria ikauto ndwega ngare no yo tondu miaka ni thire iyo akiri miaka igana miaka igana we kora kana ngai acokira keri thutha keri horo wa 70 no ni hari ukuru muru ngai athuire waganire nginya magego makuthia wikirite muhuko tondu ni maumire kini nduri magwage bara no ru no anakia kunario kurahitana nao ngai ni athuire mundu hana uguo muno au in fact yugaga muthuri mukuru mwaganu githaria mukegu marito macio mothe Ibrahim ndakire mukegu Ibrahim ndari mukegu ona ndari githaria so ufati gwikirira ori urathie gwikuraga uri urakura ugia na mitugo no na irumo igikuraga mundu wakwa irumo ni guko ikuaga na cia kura no ta njira atiriri tondu ria thuri muthuri mukuru gitonga no akoe muke
Acha. Yangiko ni mutongu na yaragana. Koguo ni urugukura. Koguo ni urugukura we muthini. In fact Biblia ruga atiri muthuri mwaganu mukegu. Ogu mundu mwaganu ni mundu mukegu. No hatire kindu kiroko horo igi utonga. Utonga ri ndu gutire ukuru. To ni ukuita karwa. Tondu nduri yakani. Ndia ukuru ri aini. Nitochokia ngaro muno tuma na muthuri ti Paul Waiganjo murata witu muno tuciaga nake na ningi tuma na MCA wa kuda muna wa Ngara Chege wa Mwaura tucokia muno ngatho ni ndwa gutucerera Jeff riu rucio twako tuna senator wa kuria Nyeri Wahome wa Matinga Wahome wa Matinga tukumuria kayagi horeriria atia niki utuma makia muno haha gutinie augata ugwitwo mweshimu akitu aruguru tamenya da comment ni atuthikiriria haya na tuthikiriria ikare atia muno na riu hau hakuigwa ati muthuri mukuru mwaganu ri ni ha mwaka ni habwegeka ni habuhutia ni habuhutia obogeithia ni ndabugeithia muno tucoke muno ngatho na muthenya wa rucio twako tuna senator Kimani Wahome wa Matinga senator ndimetaga ndari horo akahiga ngauga ngavana wa mami riu na rucio ni senator wa mami na Chieni ni MP wa mami wacio ndugu ndimetaga hena andu matanyitaga no ni matigane nani andu ani andu njui wone arataga tukwira andu magena ihinda riega na njo tugukorwo tuguthoma kiuke mwe tucoke ngatho no tukumwita hindi ingi na u muthenya ungi ndigukimwita kuria gicicioini nugu gacokera ndeto ciuga githuri gikigu githini kiaganu muthuri mukuru mwaganu mukigu githaria githaria gikigu Ngai nyaraire muno githuri menya riu kwa jongi githaria cokio kige uri ungitharia wana chuhoro ni horo uchunegoro muno wa igoko ndakoro tuguthoma ibuku ria mwathani thamuri wa mbere 2:6 iruga mwathani niwe uraganaga na agacokia muoyo niwe uikurukagia andu aria akuo na ningi agacoka akamaruta kuo niwe nikiuke mwathani thamuri wa mbere 2:6 na Shohi wa Ithabethi ndona ni arikia gukinya Shohi karibu sana asante sana uri ho mundu witu uri ho no igua kiugo kiugo ati githuri ndandika handu tacokerera we na miaka we na miaka miaka kurunga ciugo icio ithatu ri ni ngoretwo ngienda kwariria andu muno tondu ni ikoretwo si kiguni hari ni wa mbere kiugo kia Ngai nigetha urathime angi nakio no nginya ikurathime maundu macio matatu Ngai aragia na mugambo mutungu o wa githuri nigetha andu maunyite na moige ngoro-ini ciao by the way Ngai ri yes ndiratuiririe ndiraguuririo ni Ngai akoragwo arigicirwo ni athuri 28 mehumbite othingu na niwe hatikorwo na atumia aca tumia mambo thutha nginya warwage na ngi tondu Biblia koguo ni kuonania atumia marikania na thĩ nĩ mathiaga kwa Ngai Biblia uga atiriri thutha wa Ngai kũmba thĩ na indo ciothe igĩtuonaga rĩ na akĩiga mũthuri mũgũnda wa Edeni rĩ rĩu ndakĩrĩ na arwage ndakĩrĩ nginya na ndarahubwa tio maragĩcira nayo akĩrora mũthuri thutha wa ta wiki ĩmwe igĩrĩ aina ihoru akĩona na ihoru mũno ũguo andũ acio mokĩte thutha mũtheri matũkorwo araikari amenda kũgarũra thirikari matongoretio nĩ ngoma rĩ no nga harĩ mũtumia aca hau tutiarĩ ho mũci ya hatiagire ũguo nĩ maririe ruga tũtarĩ twamenya ũramerania na njoka nginya ũmũthĩ kia mũico wera Shohi wa Ithabethi ati githuri Ngai nĩ athũire mũthuri mũkũrũ mukigu mwaganu mutharia iyo githuri kikigu kiaganu githaria nitukwĩruta muno nĩ ciraki na kuria athuri aria muma kweni riu mai tuinuke thank you
kaguruke na inegikuyu oigire titake na muhuna nikyo njungire tenenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenya gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa ũiru nakĩo nũhu cikanjethagĩra kĩrĩi nĩciĩrwo ndĩhokaga Ngai netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwa na wenda ndũrĩ hĩndĩ ũkainũkia gwaku Rekai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũrema njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathinĩra wĩra wakwa ngoragwo mwega mwĩna bata mũhũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwega mĩcĩ ndĩ wa bata mwega mbia ndĩ wa bata mwĩatĩkainĩ no wakinya atĩ nĩcererekerwo nĩ ngũthũ kĩgongona no tondũ kĩrimũ kĩoĩga ũcio mũgĩakinya rĩikara mwaka ũyũ nĩ mũĩtĩkia pĩnyongi nĩagimarire Rekai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathinĩra wĩra wakwa nĩguo mateithĩke mũndũ mũgima na ndangĩoka aradunya rũnyondo tũngĩrĩra rĩra nĩ kũng'ara athekagia kĩng'aũrĩra ahoyagĩra nyone thĩna ndona thĩna ndĩmũbatare ndamũbataro nĩ kamweke ga kũnyũmbĩra mũkakwa Rekai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathinĩra wĩra wakwa tũrĩ nacio nĩcitũ tũkaria nacio tũteithie gũikarania nacio Jehova no tũgitagĩre ũmũndũ nĩ kĩndũ gĩa bata nao andũ nĩ a bata makĩria tũteithie gũikarania nao Jehova no tũgitagĩre baracioka tũrũĩrĩre marima tweterwo gathika mĩtego tũtegũragĩre tũkenagĩre maica maitũ Rekai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathinĩra wĩra wakwa Rekai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathinĩra wĩra wakwa nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko
kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Me wonete wega wa Ngai me wonete wega wa Ngai oi mawa mwere wega wa Ngai dayo wangoro wega wa Ngai wega wa Ngai wega wa Ngai kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. We mwega wega muno nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaraniria na Dennis. no cio Dennis we mwena uriku? Kiruguya. Wi Kiruguya mwena uriku hasa? Prison kundu gwitagwo Kimande. Haku ni Kimande. Andu magwitaga atia? Manjitaga Mukiri. Riu Mukiri ni wahotana ciringi milioni 3. Ngai ni mwega. Urutaga wira uriku? Chief. Ukoragwo ri chief? We sifo waku? Kimande. We Mukiri ni we sifo wa Kimande? Assistant chief. We akiri we assistant chief wa mbere kuhotana milioni 3. Ngai ni mwega. Riu sifo Mukiri ri tageithia mundu umwe na kuu kana andu eri? Ningukwije my wife Naivasa. Yes. Na masifu mothe makirinaga ndimere mageria pesa ni yama mbe hata najua kwenu kuria kangima nimefanya kazi sana huko ndengirigasa wari ngirigasa ndarutaga na Tropico. Warutaga na Tropico mwena wa kahua? Ni yego koguo andu marimera ni moi Mukiri majoi maina riu wauma kuu niguo watwikire sifu ni tugukibanga na uria tugucamania Ngai akurathime. Asante. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha nijitikirie na telefoni BCLB license number 241. Weri no de seseni ya utugi no tana. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Inoro shesheni hakuwe nawe. Kusia inga
Oh yes, rwetagwo rwiriro angikorwo ni uragerera maundu rwiriro okorwo tha ici urecurania uria maundu maku maikarite uru magaikara wigarie brand new ronero mundu gwitwo Martin Janet rwero view rwetagwo rwiriro roro ni ruo ndirakudedicatera kiroko giki kia umuthi angikorwo ni uragerera maundu ona ni toy we ona utaramenya maraumako uracemania na maundu karigwo riu mwathani riu ningi ni nyambiririe ko hatiri undu ngirwirirwo ni Ngai wendwo ni Ngai akurwirira na Ngai ndangirwirira mundu atendete arwagira mundu endete very nice niona kiria kirangania ni the Urban Beats ukani uthikagiriria nyimbo cia kuria kundu gwitwo South Africa cietagwo hari aria macietaga house hari aria macietaga kwaito music beats ikoragwo ihana uguo roro rukinyira mundu wothe uraigua thi roro rukinyira mundu wothe uraigua na haro ataramenya irambiriria ko
rukinyira mundu wothe uraigua down angikoni uraigua ringi ta he kaundu karagutwarithio kaigua ringi ta maundu mangi na mangi marathi uguo kaigua matirago kawega rwerirwo ni Ngai. Very nice. Rau ni ruvio rwa mundu gwitwo Martin Janet jo video agiturekereria very soon tatuekelea very soon korwo ichonjo na ikorwo ina madansa kama kawaida Aya, very nice. Asante sana. Thank you muno. Niguo twambiriria tabarira ya racuria muthenya wa umothe. Ni Jumaine ya tariki 15 guku tikugi ni kwa Inoro. Good morning. Njitagwo General Shohi wa the Fedi. Gagikena agacokia ngatho ni tondu waku. Ani witikirite guko kinyitanira nani. Twambaniririe nawe tutwarithanie wega nake Ngai agithie agitwikaga wega. Asante and good morning. Korathi atia kwanyu uko vipi? Ndi chonjo ni njikaire wega Ngai ni andorete oro wega no arathie na mbere na kunjika maundu manene no eguthie na mbere na guturathima gutire kindu tukumuhoya age gukorwo ate gutuhingiria ni tondu etagwo Ngai. Karibu sana ndakunyita ogeni. Thank you ni gucagura Inoro iguru woguo ri. Thank you ni gukorwo wi thiini wa tabarira ya racuria ni njitagwo General Shohi wa the Fedi na ndikire na kauru. Asante sana. Thank you very much. Asante sana ni gugitikira gukorwo twi nawe tucokerie Delito ihura ngatho mena mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithera ndona wa gututwarithia wega watupeleke vizuri na mambo ikuwe sawa. Asante sana. 22989 niguo niguo turaigira thiini wa tabarira ya racuria. Good morning guku tikugi ni kwa Inoro mucie watu ginotana kwera watia kwanyu weekend yaku irataria te yaku irari njega na no Jehova ni arathire uguo araturora wega gwikundu kurauraga kuria kurari na mbura wega na maundu ni mega. Ngai no agithiete na mbere na gutwika wega. Asante sana we ucagurite Inoro we rathie na mbere na gututhikiriria we rathie na mbere na gutwika wega. Thengio muno urathimagwo ni Ngai wikagwo wega ugatongoragio maundu-ini mari mothe. Ndukanaigwe kindu gigwitwo athihinya. Yes, ndukanaigwe ati wina thina. Ngai ni egutwika wega na thia agiturathimaga o uria turathie tumenyanite nake. Good morning. 22989 twambiririe racuria wega thaa ici ni thaa thita riu na ndagika 29 na ni kuga riu twi ha nginya thaa 10 koguo turatwarithania very nice twi wega nawe ugakena gakena tukaigwa twi sawa sawa nigetha riri maundu mothe maiko mega. Thengio muno. Asante ni gucagura Inoro. Thengio ona muno ni gukorwo wi hau ugithie na mbere na gututhikiriria riu ri we karibu sana ndakunyita ogeni na we karibu sana ati nini uko karibu zaidi. Na Ngai no eguthie agitwikaga wega. Michael Jagu waku very good ndakuona. Thengio muno Jumaine yaku uranjira ni njega biu ni onani yako ni njega. Wairacu wa Kitengera asante sana. Thengio muno na mundu gwitwo Michael Jagu waku very good ndakuona. So itwe hamwe muno njitagwo Michael Dego aka waru kuria barabara-ini rungu rwa Mutenya Macaki. Asante. So hingeitheri aikari agitwiga na kundu gwitagwo Munyange njitagwo Maina wa Ngara na murithisha maguka wa digital ari kuria kia Mutwira ni ndamuona. Hawa wote mekuria gwa 22989 ona kuria gwa Facebook andu no ndiramona andu aria mekuria gwa Facebook na muona nyinyi wote gutire mundu itarona ona aria mekuria live. Thank you very much ni gucagura Inoro. Thank you muno gukorwo mushabiki na Bemon tumwendete na Ngai no eguthia gitwikaga wega no egututwarithia no egutuhe grace yake no eguturangira no eguturwirira iguru wa macio mothe gutire undu Ngai ategutwikira. Karibu sana guku tikugi ni kwa Inoro mucie wotu ginotana na iguru woguo ri guku ni mucie wa Rembesha Maisha. Uraingira ukanengererio kiria urenda ukaingira ugakorwo ukiamukira kiria we urerireria wako urenda mbia no cio Ngai egukorwo agikunengereria ni tondu guku kwa Rembesha Maisha. Paybill number no ya 525241 account name wona wekira kiugo Inoro tigiti ukagura wa igana rimwe riu wewe bia iguru. Yes, we besa iguru na we bia iguru wega wati uravatara ugukorwo kingira haria. Paybill number wikira 525241 account name ni kiugo Inoro tigiti na wa igana maundu makorwo me sawa. Ni thaa thita ina ndagika 31 ndukigwe we mucie. Good morning. Tukwambiriria na rura mundu gwitwo John Demathio wetagwo kimuhega furi.
kina niwe wa mwonirie wima wira meraithi matari thitoko no maguta na gutanura njuiri na nguo miniskati wo ikinyete o maru kayo kaega muno gatemaga mwene tiga korera riria koreagira Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine rwamuragia cimaku kimwe kaburi cukuru wa mwaire license ria matatu igataga no kimwira gwe barabata ni arore ake ndigathire uirui na rugithagia bonde mamona magaitaruta kayo kaega muno atemaga mwene igakorera riria kureagira Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine rwamuragia cimaku kimwe kaburi mafasonio kamwira mwari wakwa urorimia gukumia rakuneago ngiriria gatheka munoyo iriganiro nginya kumwire gitagire kayo kaega muno gatemaga mwene tigakorera riria kureagiro Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine rwamuragia cimaku kimwe kaburi makoni akirutite wira bathina kinyoi matatu yake ndingionereaga wira kayo kaega muno gatemaga mwene tigakorera riria kureagira Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine rwamuragia cimaku kimwe kaburi Igoci kia mundu wine kava kia muti utarukirwo ni tombo kavaira kaciaguo niwe orari ndereba kumwira ria njombui niwe wamuikia irima thiana wiruririe kayo kaega muno gatemaga mwene tigakorera riria orareagirwo Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine rwamuragia cimaku riu muwe kaburi ungikarera nyoka no igakurumai niwoinithirie rui mbura ni kura wirire murigo kiono gikira njohererai no nginya korwo witikirite ũritũ waguo kayo kaega muno gatemaga mwene tigakorera riria kureagirwo Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine rwamuragia cimaku kimwe kaburi Let's waregire kumwirera orage
agagĩtuĩka wa kũrũgarũga kuma haha nginya harĩa wendo waragia wewe tagĩrĩra o ũrĩa auga. Thank you very much, asante sana. Etagwo mũndũ ũgwĩtwo John Demathio, rwĩmbo rwĩtagwo kĩmũhe gaburi, tiga kũmũima gaburi mũhe. Thank you very much. Oh yes, muhe kaburi na wĩre Ngai oi mwathani. Nĩ nderitano cio. Thank you very much. Nĩ Jumaine njega, ngwĩraga ĩno ĩkoragwo ĩ thaka makĩria. Asante sana. Thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Admiro King'ori aranjĩra ndĩmũgeithĩrie mwangi wa gas wa Top Line kũrĩa gwa Kanyua Magumu na Wacira wa The Workshop Katani Road kũrĩa mwana wa Cio Kimau ndero ndĩmageithie mũno mũno me mitambo-inĩ. Asante. Aya, thank you mũno mũno mũno. Kũrĩa gwa 22989 kũrĩa gwa 22989 already ndona mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa kuma kũrĩa Karimotha aranjĩra mimi niko ndani mitamboni ndĩkuo mũno mũno mũno. Ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Baba Chris wa kũrĩa Makomboki aranjĩra mitambo-inĩ mũno mũno mũno. Nĩ ndamuona, nĩ ndamuikia ritho. Good. Nginya mũndũ ũgwĩtwo Irene wanja arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karimeno. Thank you mũno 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 Irene. Nimekuona vizuri sana. Kwerwo atia monene. Hey, my day has been good. Geithĩria aruti othe a wĩra kũrĩa Virginia Coach kũrĩa Gĩthũrai. Fortify na ũthakĩre rwĩmbo rwa Magi kana kagi. Etagwo Emilio wa mũico. Wa mũico 1 nĩ Emilio Mathenge kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwiki Stage harĩa ACK Road. Aya, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Supu Ibra, shabiki mweru. Niko tuned, tambua wewe kabisa. Thank you muno muno. Gumo wa Kabathi, thank you muno, ndakuona arajira ako ndani kama maziwa fresh. Niguara. Aya, so hinde agũthikĩrĩria ndĩkũndũ gwĩtagwo makutano ya Eldamaravin. Njĩtagwo Mwaura wa Kamau. Asante sana Mwaura Kamau. Sohi kwerwo atia weekend yako ĩrarĩ njega mũno na nĩ ndaigua wega gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ kama kawa. Shohi niko ndani ndenda ũthakĩre rũmwe rwa Samikei rwĩtagwo Nderu, tagwo Jabez wa kuma kũrĩa Thaya. Thank you mũno mũnene, asante sana. Nĩ 22989 ngagũtambũrwo nawe ũkaigua wega na maũndũ magĩkorwo me sawa. Ngũririkanie atĩ kwarembesha maisha kwĩna mbia, kwarembesha maisha pesa iko, mbia ciĩkuo na nĩ nyingĩ wega kũrĩa kwarembesha maisha. Ndenda nyambe ngũtũme ngwĩre ũthiĩ harĩa happy bill number ĩno ya 525241. Ndenda ngũtũme hau happy bill number ĩno ya 525241 account. Ndenda wĩkĩre kiugo Inoro tigiti ũkũgũra wa ciringi 100. Weka ũguo maũndũ maku megũikorwo me mega. Ta thikĩrĩria ngũtarĩrie wega ngwĩre nĩgetha ũnyite. Ndenda ũthikĩrĩrie nĩgetha ngwĩre wega ũnyite. Atĩ rĩu to mũthĩ ũyũ nĩ kwa ciringi milioni 1.5, 1.5 million Kenyan shillings. Kwĩna a Kenya atatũ o mũndũ ekũinũka na ciringi 500,000 andũ atatũ. Andũ aigana? Andũ atatũ. Na nĩkĩ ũgwĩka? No kũgũra tigiti waku harĩa ha 525241. Wana wathi hau ha 525241 account wona wekira kiugo Inoro tigiti wekira wa 100 maundu maku magakorwo me thayo me mega. No niĩ nĩ ngũgũthaitha na ngũthaitha wega biũ angĩkorwo ndũrĩ ũragũra tigiti waku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ kũgũra tigiti oro rĩu. Wanyita? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ kũgũra tigiti oro ndagĩka ĩno, nĩ tondũ wona wathiĩ hau maundu maku megũkorwo me sawa sawa. Ũgũkorwo wĩ mbere na njĩra ĩmwe njega mũno na nĩ njũĩ onawe nĩ ũgũkenerera. Kwa hivyo fanya mambo na maundu makwagĩrĩre. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ndagĩka itarĩ kũraya. Tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ndagĩka itarĩ kũraya ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti na ndereti ya ũmũthĩ ona nĩ mwaki makĩria. Ya ũmũthĩ rĩ sitakudanganya, ya ũmũthĩ nĩ mwaki makĩria. Nĩ tondũ ĩno nĩ irakũhusu. By the way, we nĩ wagaĩrwo kĩndũ nĩ baba wanyu kana mamu wanyu? Watigĩirwo igai? Nĩ ngwenda mũno mana by the way kũmenya kana we nĩ watigĩirwo igai
kwanyu mwatigagirwo igai na njira ihana atia kana muthe wanyu ndari aramugaira no ugaga mundu eyethere kwanyu ri ni mutigagirwo igai kwenu igai inakuaga namna gani kugaya igai kwagirire gukorwo gukigaywo atia igai riagirire kugayanwo namna gani ha nigwenda muno gukorwo ngimenya igai rigayagwo atia ha no mundu ikaraga ogwo ka decide ni ndenda kugaya ou ni ndenda ou ni anga ndirenda ou kaguthiaga atia by the way gwakinya ni uhoro wa kindu gigwitwo igai ri guthiaga atia Peter Gasau we tondu wi muthuri gikiro giaku ri first of all igai riagirire gukorwo rikigayo na njira etariete we ni wagairwo Peter we wi kuria ciato to ni njui indo ciaku nacio ni njui wega na wina ciana na ni njui wina andu watu akugaya ukagaya atia muthuri agayaga atia muthuri mugikuyu mundu agayaga kuringana na uria ciana ciehotete kana mundu agayaga kuringana na uria maigana ukamaigana niothe mundu mutongo mundu utari wega mundu muhiku ukamagaya niothe guthiaga atia mundu agirire kugaya igai atia by the way we ni wagairwo ni wigua atawaiganire ni waiceirwo kana wonaga atia ndenda karugano kau tondu ndacemania na mundu fulani arambiriria kunjira uria namenya muthe atigire brother itu iria nguru itugaire akigaira kuria kwega in fact by the way anengerire ogafuroti kamwe akinjira ngaire tu matigayaga angagutithiaga ndenda kumenya muthe ntukwaria by the way ni ukuheka experience gaku gakugairwo igai gathire ati kwanyu migunda yagairwo atia kone gwakiri kamwerirwo umirai na tokereze he muthuri by the way njui atigire era ciana ciake atiriri ni indo ndaguraga kana migunda yakwa ndaguraga ikanjiga wega na itana kwa no nginya ndimiendie yothe o mundu wega ecariri teigai riria riega ndamunengerire ni githomo icingi ni basi ici ciakwa nicio ndirari kwanyu ni mugaite kana we werirwo umagare 0722 720 nitugukorwo tukiaria titha ici ni wona yahanda thaa mugwanja ndenda twarie cia igai umuthe we ni ugairwo by the way kwanyu ni wagaire kindu kana wi muhari wa rua mundu wa Ngai kana werirwo ni brother cia kutokelezea tukutambui tutikoi we thie tutigukwenda gukumenya 0722 720 nasimama ajili yako Baba Mungu wangu wewe umuweza takuimbia nikupe sifa umeniinua Baba umenisimamisha wima Baba mwema pokea sifa wewe uishie milele Baba mwema nitakuinua siku za maisha yangu nasimama ajili yako Baba Mungu wangu wewe umuweza nitakuinua nikupe sifa umeniinua Baba umenisimamisha wima Baba mwema pokea sifa wewe uishie milele Baba mwema nitakuinua siku za maisha yangu Baba mwema pokea sifa wewe uishie milele Baba mwema nitakuinua siku za maisha yangu Baba mwema pokea sifa wewe uishie milele Baba mwema nitakuinua siku za maisha yangu
tusire ona twina mehia maingi endo wake ni munene hatwendete kuri uguo tari utha ciake cinjigu nitukuhiririe tutiga mithiire ria miuru tumwite Jesu nyegutohera Jesu tohere Papa we mwega Papa we mwega Papa we mwega Papa we mwega tohere Papa we mwega Papa we mwega Papa we mwega Papa we mwega Oh hallelujah Hallelujah Ya. Ukila kaoru. Jetagwo bwana Jefu. Ate Jefu. Bwana Jefu wa Inoro. Tabogeithio ni nyoka bino ko mutiirigaine. Juthufu. Oi, nyoka bi. Oi wa witu we mwena uriku. Nie de mwena wa Kaga. Kaga na goko githunguri. Na turare githunguri koguo twahoya irathimo ni cia coko kuo. Nitaguona ithuĩ twarigua tondu nona turakire hau Ayubu Kenyua. Aya. Na riu nu wakiona riu ningi kirathimo nikia wagicoka kuu. Na nikio twaroka kwanyu. Riu tukwamba ko gwikira igana ri haha nigetha rigiguteithia gwika kaundu. Aya. Githĩ ti njega? Umenye wakwa no ugakinya. Ni uturaga ogeragia. Ai turaga ogeragia kindu ta miaka twetu. Kumo ende ya kanya. One ru kanya. Miaka twetu ni mingi muno. Riu ri tugwa tukunengera icio kwanja. Wibanga nacio. Igana rimwe ka. We gitinde wega mundu wa Ngai waumira haria Nyambari ugeithania ha mundu witagwo Biki. Nikugeithania. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩnjĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *281 hash.
kwamukira rwimbo wega wa Gairwa Martin wa Janet thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 281 hash. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all sex zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Inoro shesheni hakuwe nawe. Kemera
kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. We mwega wega muno niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaranĩria na Dennis. no cio Dennis we mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa? Prison kũndũ gwĩtagwo Kĩmande. Haku nĩ Kĩmande. Andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũkiri. Rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai nĩ mwega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Chief. Ũkoragwo ũrĩ chief? Wĩ cibũ waku? Kĩmande. We Mũkiri nĩwe cibũ wa Kĩmande? Assistant chief. We akĩrĩ we assistant chief wa mbere kũhotana milioni 3. Ngai nĩ mwega. Rĩu cibũ Mũkiri rĩ ta geithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ. Nĩngũkĩija my wife Naivasha. Yes. Na masibu mothe ma Kirinyaga ndimere mageria pesa ni yama hata najua kwenu kule Kangema. Nimefanya kazi sana huko Ngirigasa. Wari Ngirigasa? Ndarutaga na Tropico. Warutaga na Tropico mwena wa kahua? Ni yego. Koguo andũ marimera nĩ moĩ Mũkiri. Manjoe maina. Rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire cibũ. Nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania Ngai akũrathime. Asante. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires, cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Yeah. Ukira kaoru. Njĩtagwo Bwana Jefu. Ate Jefu. Bwana Jefu wa Inoro. Tabogeithio nĩ nyoka binoko mũtiĩrĩgaine. Juthufu. Nyoka vi. Ũyũ wa witũ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kaga na gũkũ Gĩthũngũri. Na tũrarĩ Gĩthũngũri koguo twahoya irathimo nĩ ciacoka kuo. Nĩtaguo ithuĩ twarigua tondũ nĩwona tũrakĩrĩ hau Ayubu Kĩnyua. Na rĩu nĩwakĩona rĩu ningĩ kĩrathimo nĩkĩa wagĩcoka kũu. Na nĩkĩo twaroka kwanyu. Rĩu tũkwamba kwa gwĩkĩra igana rĩ haha nĩgetha rĩgĩgũteithia gwĩka kaũndũ. Githĩ ti njega? Mũthenya wakwa no ũgakinya. Nĩ ũtũraga ũgeragia? Tũraga ngeragia kĩndũ ta mĩaka 20. Kuma hĩndĩ ya kanya. Ona rĩu kanya. Mĩaka 20 nĩ mĩingĩ mũno. Rĩu rĩ tũgwa tũkũnengera icio kwanja. Wĩbangabange nacio. Igana rĩmwe ka. We gĩtinde wega mũndũ wa Ngai. Waumĩra harĩa Nyambarĩ ũgeithania ha mũndũ wĩtagwo Biki. Nĩngũgeithania. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241.
Aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari oke nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwerwo atĩa Iva witũ? Ndirĩ ũru. Ndirĩ na ũru na niĩ? Niĩ njĩtagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ĩni we wĩtagwo Iva wa Ngeci. Wanyeki. Wanyeki. Ta njĩra atĩrĩrĩ Iva wa Njiko Wanyeki. Mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ, nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Ndĩ mũiguaga. Na nĩ ũiguaga ũrĩa andũ araga? Nĩ ũnjiguagĩra tha? Exactly. Mũiguagĩra tha no ngoiga mwana wa kamwana nĩ kwĩyũma. Very nice. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩtũrenda gũkũhe ciringi 100 rĩmwe. Nĩ ũndũ wa gũgũtetera. Ĩndĩ githĩ ti njega icio? Nĩ njega nĩ ndacokia ngatho. Wa Ngeci witũ wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Itũra rĩtagwo Jabi. Jabi-inĩ? Yes. Githĩ ti njega icio? Nĩ njega na niĩ na nĩ ndacokia ngatho na ndauga Inoro rĩtũre. Ũgeithanie mũno makũĩta nyina wao? Nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ. Ũgĩtinde wega? Thengiũ na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oka Kanyuda Ndoiga ngoinere rwimbo ngerekano ya wendo niyo twarutanire haraya niyo nina irakea nagecambia gaitura gatuĩka mũndũ nĩwe kũndwa mũndũ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera harĩ maũndũ maingĩ mega na ningĩ moru ndanona ngataũkwo nĩ mũtũrĩre watonya ngoro yakwa nĩndaiguire kĩũndũ kĩega ngiuga ndingĩrekereria mũnyaka wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera. Peter Certified Homes Limited Salimika baba Nĩnjoĩ harĩa andũ amwe maiguaga kĩũndũ matuona tũnyitanĩte nĩ wendo reke maiguage ũguo ndĩ waku matonaya na matingĩhota gũtũtigithania wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera. Joshua Fighter Konyota reke ngwĩre mũnyendi nĩũnyonetie wendo wa mwanya itarĩ ndonio nĩ mũndũ ũngĩ nĩngũkũhe gĩtĩo nĩgetha mũciĩ witũ gũtuĩke gĩcicio kĩa mĩciĩ mĩingĩ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera. Mwagiza kayo ũrĩa Citrus mairo 10 tũngĩtũra na thayũ twĩna mũthingi mwega maciaro ma wendo witũ matherema ngũhoya Ngai witũ agitĩre wendo ũyũ roho mũru ndakana ũtonyerere wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby
Bagiria Kaorera. Be cool. Salimeka bro. Nyotwa kata. Jogone viru. Sarafina Swale Uri US Wagaithio nĩ njamba ya rũrĩrĩ no nĩ arariganĩrwo nĩ gũkũga mathaa marĩa njamba ciagĩrĩirwo nĩ gũkũga we mwega wega muno niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaranĩria na Dennis no cio Dennis we mwena ũrĩkũ Kĩrũgũya wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa Prison kũndũ gwĩtagwo Kĩmandĩ haku nĩ Kĩmandĩ andũ magwĩtaga atĩa manjĩtaga Mũkiri rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi milioni 3 Ngai nĩ mwega ũrutaga wĩra ũrĩkũ chief ukoragwo uri chief we sifo wako Kĩmandĩ we Mũkiri ni we sifo wa Kĩmandĩ assistant chief we akiri we assistant chief wa mbere kuhotana milioni 3 Ngai nĩ mwega riu sifo Mũkiri ri tageithia mundu umwe na kuu kana andu eri ningũkĩija my wife Naivasha yes na masifu mothe ma Kĩrĩnyaga ndĩmere magerie mbeca nĩ yama hata najua kwenu kuria Kangĩma nimefanya kazi sana huko Ngirigaca wari Ngirigaca ndarutaga na Tropical warutaga na Tropical mwena wa kahua ni yego koguo andu marimera ni moe Mũkiri manjoi maina riu wauma kuu niguo watuĩkire sifo ni tugukibanga na uria tugucamania Ngai akurathime asante gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 241 Oh yes, hatiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ thaa mũgwanja ina ndagĩka 12 thaa mũgwanja ina ndagĩka 12 good morning thengiũ mũno ndona mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau Alanet reheta thĩna mũno Dr. Kamau Alanet nimekucheki nimekuona rĩrĩ ndakuona mũthuri ndũkamake ndũkaigua wĩnaga problem nimekuona vizuri sana rĩu rĩ thaa mũgwanja ĩkwĩhanda rĩu ina ndagĩka 11 rĩ hatiri ũndũ ũngĩ nĩ kwamba kwarangia tuingire thĩinĩ wa ndereti twarie wega maũndũ makomesa ndenda kũria atĩrĩrĩ niĩ ndenda gũkorwo ngĩũria wega we nĩ wamũkĩrire igai kuma gwĩ baba wanyu kana kuma kũrĩ aciari aku we nĩ wagairwo handũ he kĩndũ watigĩirwo kwanyu nĩ ũrĩ inheritance o handũ kana hihi gwathire atĩa by the way mũthuri kana inheritance yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩgaywo atĩa Gũcia kiu nikio kiuria kĩrĩa ndabatara gũkũria mũno inheritance ibataire gũkorwo ĩkĩrĩhwo na njĩra ĩtariĩ atĩa ibataire kũrĩhwo atĩa ibataire gũkorwo ĩkĩrĩhwo no ti kũrĩhwo ibataire gũkorwo ĩkĩgayanwo na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩ ũkagaĩra ciana equally kũringana na ũrĩa citariĩ kana nĩ ũkarora ũrĩa wĩhotete ũkamũhe tũnini no yũngĩ we wagairwo tereke twari ũhoro waku we wagairwo namna gani Peter Gacau aranjĩra atĩrĩrĩ Peter Gacau nĩ anyandĩkĩra haha anjĩra atĩrĩrĩ ajandĩkĩra I did not get any property from my parents but I guess the parents are supposed to divide the property equally to their kids aciari magĩrĩire kũgaya equally kũrĩ ciana ciao ciothe Dr. Kamau Alanet weri wĩna igai mũciĩ kana nĩ wagairwo kanyamũ kana gwathire atĩa kulienda namna gani we nĩ wagairwo kanyamũ mũciĩ mwagayagĩrwo na procedure hana atĩa tanyandĩkĩra 0722 hũrĩra 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720 mwagayagĩrwo atĩa inyuĩ mwagayagĩrwo namna gani inyuĩ mwagayagĩrwo atĩa no nyende mũno kũmenya inyuĩ rĩ mwagayagĩrwo atĩa indo nĩ aciari anyu haya kũrĩa gwa 22989
ndenda kuigua kuma kuri we ndenda kuigua kuma kuri we. Hena mundu aranjira shoi kwerwo atia utheri wa Jesu uromuturira andu ainoro riu nginya tene na tene. Ngeithiria mashabiki mothe wewe cene muthoni wa kuma kuria Kanguston kuria Njororo kwa mitambo-ini muno muno. Ni aje shohi, mimi niko ndani, niko sawa kabisa. Ndenda kuigua atiriri we kwagaya gwa indo atia kwanyu ndakia thimu 0722200720. Hello shohi tafadhali kwerwo atia ni kwega biu wewe mwega baba witu ani jagirite biu. Karibu sana turaria nau kinya ukora ekipi account ya Garingiro town reo. Kuria Garingiro utake TMC comedian ni ndakuona munene jina kao rujugi atirere ndi ndiragairwo igai no kuringana na ugi uria thomete uguo tondu ningi thomete mabuku meri matatu uguo na matura meri na guku icagi ni ngigua ngite tondu guka ni akindarite ri ejera riu mundu abatie kugairwo kuringana ndabatie kugairwo kuringana na uria uri mutongu kana utari na mbeca kana wina mbia mundu abatie kugayanio equally ona muire tu na kone ahikite ri no wa mucio cio abatie kugairwo kou koguo ona muire tu ni abatie kugairwo nie kuringana uria nderito ona muire tu ni abatie kugairwo tondu igai riu no muire tondu ni kuri andu magikara guo makeregera makauga nie ndikwenda igai tondu nie ndi mutongu ri makauga igai riu gaira mundu fulani no tiga mundu eregeire ri igai ribatie kuganio ciana icio ciothe cie mucio ucio cia muire tu ciana ciothe iganio equally atikage mundu agukungia waraka agakumagayania ribatie kuganio ni ithe angikorwo ari muoyo atana kana angikorwo ari muoyo ri akamagayania atana kinya handu ha kuhuruka kio ndagagitige mbara agikia kuhuruka. Koguo ukarigaya equally hatari ati maundu maingi ukagaya equally mundu kage mundu ona ifuti ona rimwe ukuia mundu uri ungi yana cia kugacigania equally hatari mundu ukuiona hanini. Haya sawa sawa, thank you muno munene, asante. Haya weri ni wamukirire igai kuma kuri aciari aku we ni wamukirire igai kuma from your parents mwagayagirwo atia we ni waiguire ni wiganagira no uria wagairwo kiria watigeirwo ni wiganagira we ni wiganagira kana kunaendaga namna gani? Hello sorry yes kwero atia we mwaga baba witu ndiye na rutina weke jugi atiri igairiga nagio ne mwene ore arenda gutire ungikoro wicubua no ako ona no ige nduri kindu aya no cio igana tondu indo ni ciake no kiria gwiciria muno guthiaga ri no tani ndikiria hau aitarire uri mundu iganagira na kiria neo gutire na ngetiga ige nduri kindu kuu ne manduri kindu ona wageria kugaya ni wira wa tondu no igukurehere thina atari kwina thina tondu waire igoti ni rigire kana katiba rigire magayagirwo koguo riu ucio agairwo na hinya no ti wendi wa mwene nona tondu riu nona riu tari kwina thina tondu no iga ringi ona wagairwo na tariu ringi kuria wahika kwina ika ithano ucoke haha tondu riu ni twerwo twanire equally kana tugayagire mundu ta muiretu ri ukagaya kugugu kwao kwa kuoimire riu icio itige guteithia ona wagairwo tondu ni gukigairwo tondu ni watho ringi woiga no ni rehe thina tondu ti wendi wa mwene wendi wa mwene niguo mataga tondu tari wagikorwo gituraga urumaga thoguo kimuuraga no wina ni ekuga ndu wena ona ndakui aya ni ekurega na ungai ni wetikira riu koguo riu ngenda kuga mundu aiganagira kiria aneo tani riu ndi umwe wa kiria wakora ri tukambiririe korora ucio ngianeo kinene niki
he gitumi no ko rĩngĩ okorwo nĩ ta rĩngĩ mũndũ nĩ arĩ mũkũrũ rĩngĩ no ũramũroraga aya angĩ matirarĩ na wĩra waku ona no atigĩre ũmwe indo ciothe angĩkorwo inyuĩ mwe mbũrĩri rĩu koguo igai rĩtirĩ itherũ na nĩkĩo wonaga ona Bible-inĩ igai rĩtirĩ itherũ kĩrĩa wagaĩrwo ndĩkĩo wagaĩrwo werwo hatirĩ na ndwagĩrĩire gũtinda ũgĩka atĩ ũgĩteta nĩ wiganĩre na wiganĩre indo itakĩrĩ ciaku kaĩ mũndũ atagaga kĩrĩa gĩake na cia kũheo mũndũ cia kũheo gĩtiroragwo mbagĩgomboria kũheo koguo rĩu haha nĩ hakoragwo haritũ tondũ rĩu haraingĩra na kinya rĩu na rĩrĩ na maũndũ mahana rĩu ta rĩu mũirĩtu-rĩ nĩ kũrĩa aga kũhika rĩ nĩwe wagayagĩrwo ti ũgaĩrwo ta arĩa angĩ agayagĩrwo handũ ha gũikara okorwo wĩna kana no kĩrerere hau no ti wĩgũthe gĩthũri uge no nyonengerwo kwanja rĩu nĩkĩo wonaga ta rĩu kwanja mũtigĩirwo indo mwa magacoka ũgathũraria rĩu niĩ ndĩrenda kũigua we kwanyu indo wagairwo atĩa nĩ waiganĩire na kĩrĩa wagairwo kana nĩ wĩiguaga ta warũgirio nĩ brother na sister ciaku toko he kaũndũ mekire ũguo wikaraga ũguo ũkaigua biũ andũ acio nĩ magwĩkire ũru 0722 200 720 0722 200 720 karibu sana hello Inoro hello we mwega tũraria nao baba witũ ndũraiguĩka we ndũraiguĩka 0722 200 720 0722 200 720 ĩyo nĩ wameandĩka ĩyo nĩ ndĩrenda ũhũrĩre nayo kana ĩno ĩngĩ ya 0735 989 989 0722 200 720 kana 0735 989 989 hello kwarwo atĩa wĩ mwega nĩ kwega mũno niĩ rĩ kũu nĩ toro aca gũkũ nĩ kwa Inoro ndĩrenda gũcontribute ĩno ya gĩcoya rĩa yake ĩwe ĩrathiĩ na mbere we nĩ wagairwo igai niĩ ithuĩ twarĩ na mũtumia watigirwo ngwĩciria the first born akoretwo arĩkia form 4 na we were 10 ambe horie radio yaku ta horia radio ĩyo tu tafadhali nĩ ĩrahĩngĩca nĩrakũhĩngĩca nĩ ũguo mĩhorie good twatigĩtwo twĩ 10 ciana 10 airĩtu 6 manake 4 na my mom arĩ mũtumia wa mũciĩ my father akuire first born form 4 arĩkia form 4 koguo angĩ nona marĩ anyinyi nĩahotire gũtũrera na akĩhota gũtũthomithia ũgũthĩnĩka ũguo gũthĩnĩka rĩu first born wa throughout rĩ ithuĩ ndere oiga mwana ũyũ nĩwe kana atwendete ithuothe atũiganĩtie na ithuĩ nĩ twagayanaga kĩndũ nona itumbĩ ũkagaĩra ũrĩa ũngĩ ndũngĩrĩa nĩguo nĩ acikinyire hĩndĩ ĩrĩa rĩu akĩona akĩgayania mũgũnda wake ũrĩa wĩtagwo wa mbũri gĩtigwo wa family akĩgaĩra anake ake akĩhe mũndũ gwake makĩiganana na akĩgaĩra gwake ithuĩ mũgũnda ũrĩa magũrĩte rĩ agĩtũgaĩra irĩtu na hĩndĩ ĩyo ena kĩndũ 50 something agĩtũhe mũndũ gwake na agĩtũhe mũndũ title deed rĩu nĩwona my brother nĩ mahotire gwaka na mũndũ agĩkũria rĩrĩa onire nĩ arakũrire rĩ arametira ũcio mũnene ũrĩa warĩ wake atindaga na karũrigi agĩthima ciana 10 maicicio mwe nĩ apacĩte agathima nĩguo ndamwĩrire rĩmwe atĩrĩ matha gũkũ gũtikahota kũgaĩka tondũ ũrĩgeraga kwao na no make karutwo barabara na tondũ nĩ arĩ na kĩagaĩte mwanya-rĩ akĩnengera anake rĩu kũu makĩgayana kĩakĩra agĩtũhe airĩtu acio 6 ningĩ so my mom ona akua-rĩ gũtiarĩ gũthitaka gĩkuũ na twatigirwo twĩ everybody tũigananĩte hake koguo inyuĩ nĩ mũiguaga mũiganĩire biũ
kabisa to ithuothe nĩ tũigananio na ndarĩ mwana endete kũrĩ ũrĩa ũngĩ wamũteithagia na ithuĩ ndikana harĩa kũrũ rĩ nĩ mahotire kũrera aya marĩ anyi nĩo mahotire gĩtio mambire kuona mawĩra nĩ mahotire kũmũteithia ciana icio no gwitũ ndarauga atĩ nĩwe ũndeithagia kana nĩkĩ hapana good so nĩ andũ mekaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgaĩrwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩgaĩrwo ũcio na hĩndĩ gũtiarutĩtwo ũhoro wa airĩtu oigire ciana ciothe nĩ ciake ithe onake kũrĩa airĩtu acio mahikĩte matikĩgayagĩrwo nĩguo onake anake aya kũrĩa mahikanĩtie rĩ ithe matirakĩgaĩrwo nĩ ababa wao nĩguo nĩma koguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agĩcomeka othe nĩ maigananĩte nĩ maigananirie good ndaigua ndakena nĩ convention iyo yaku itũ yarĩ njega mũno even today we are very happy na rĩu my brother makĩhota kũdevelopwo tene mũndũ akĩhota kwĩigana gwaka gwake na akĩmahe mũndũ okorwo nĩ barabara aimĩire barabara ĩno akoimĩra ĩrĩa ĩngĩ gũtirĩ mũndũ wa nyanyacirwo aya sawa thank you mũno asante sana thank you usiku ndaigua gwĩkwega be cio magairwo very nice cio magairwo wega view tondu nakĩigua ona nginya iretu nĩ marorirwo wega you know na ngwĩciria andũ ega no matũire be andũ ega anga no matũire haya 0722 200 720 we nĩ wagairwo kwanyu kwagairwo atĩa hello Inoro hello wĩ mwega wĩ mwega mũno kũu nĩ kwa Inoro nĩ kwa Inoro njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi we wĩtagwo ũũ niĩ njĩtagwo Baba Gideon atĩ Baba Gideon na nĩ ngũthikagĩrĩria mũno karibu sana Baba Gideon ndĩ mũgeni no nĩ ngũthikagĩrĩria na ngũthikagĩrĩria ngoragwo ũthĩrwo corporation nĩ ndaigua ndereti ĩyo na ithuĩ gwitũ tũgayanĩte equally nĩ ingĩenda mũno kũigua kwao magayanĩte equally 0722 200 720 0722 720 ndenda kũigua kuma kũrĩ we kwanyu rĩ mũgayanĩte atĩa hello Inoro hello nĩ kwega biũ mũhĩa aya sawa thank you cio nĩ cambĩki witũ wĩtagwo mũhĩa mũhĩa auga awangeithie ũmũthĩ 0722 kwanyu mũgayanĩte atĩa mũgairwo atĩa angĩkorwo nĩ mũgairwo aciari anyu mamũgaire na njĩra ĩhana atĩa nĩ wĩiguaga wĩiganĩire nĩ kĩrĩa waheirwo hello yes kwerwo atĩa wĩ mwega karibu sana Mĩguĩ karibu sana itũra-inĩ rĩa Mwĩkiĩ ndaigua ndereti yaku wega mũno ta njĩra we nĩ ũgaĩte handũ nĩ ũgaĩirwo niĩ ndigaĩirwo no nĩ ndĩkiuga menye mũrĩ nĩ ngagaĩirwo rĩu cio niĩ ndĩkĩrĩ indo igaĩra ciana ciakwa njugaga atĩrĩrĩ ngaga kũringana o mwana agaĩrwo kũringana na ũrĩa ahana atĩ ane o mwana wĩ handũ hena inegene mũno wĩ handũ hena inegene tũtirakũigua wega wajigua wega rĩu nĩ macini irarĩra kũrĩa ndĩ wĩra wĩ wĩra-inĩ atĩ ta thonga hanini tu rĩu ndĩrega hau ndauma hakuhĩ macini atĩ ũrauga atĩa atĩ ũrauga ciana igaĩrwo kũringana na kĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ciana igaĩrwo mũiganani getha mbara cianyihie tondũ angĩkorwo nĩ kũndũ kũrĩ na thĩna mũingĩ nĩ mĩgaĩra-inĩ ya indo icio cia aciari rĩu mwana nĩ mwana ũyũ ena kĩ ũyũ umĩte kũ maigananio othe maigananio ũguo nĩguo ingĩuga o mũndũ anengerwo kũringana na gũkorwo we nĩ mwana
Yes. Thank you mono asante. Kipawa Migwe kuma Kasarani. Thank you Migwe wa Kasarani, asante. Good. Zene Migwe wa Kasarani arauga atiriri ciana igairwo kuringana na ugae kuringana na ciana, tiga kugaya ati kuringana na kindu kingi. Sawa, kejigue ni ndenda kuigwa kuma kuri we. 0722200720 nĩ thaa mũgwanja ina ndagĩka 29 gũkũ nĩ kwa Inooro, ngĩkũririkanagia thiĩ kwa Mpesa Maisha. Paybill number ya Mpesa Maisha ni 525241. Paybill number ya Mpesa Maisha ni 525241. Account ni kiugo Inooro. Tigiti ni wa ciringi 100. Gũra tigiti waku oro rĩu. Paybill number 525241. Account name wĩkĩra kiugo Inooro. Hello Inooro. Kwerwo atia wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Wetagwo Wambui wa Moro. Wambui wa Moro, karibu sana. Wambui kwanyu nĩ mũgairwo? Wambui arenda kuga atĩrĩrĩ. Nĩ mũmaku mũno. Nĩkĩ akĩmaka Wambui? Tondũ baba witũ arĩkia gũkua rĩ. Nĩ atigire indo. Agĩtiga mĩgũnda. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mami witũ akĩgaya irĩtu. Akiuga gũtirĩ mũirĩtu wake ũngĩgaya kĩndũ gĩake. Aya, mamu wanyu akiuga gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgaya mũirĩtu wake? Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgaya kĩndũ. Na tũrĩ a mwanake ũmwe. Akĩhana ta acokia indo ciothe he mwanake. Rĩu mwanake agayaga o kĩndũ akĩendagia. Na kumania na hau rĩ, airĩtu twathiĩ kũmwarĩria rĩ, auga kwao gũtiaragio nĩ airĩtu. Haya, oĩ we aciarĩte mwana ũmwe. Nĩtũgeretie o hĩndĩ agatwĩtaga mũcemanio, tũgeciria thiĩ gũtwĩra ũndũ ũcio. No twakinya rĩ, atũheaga ũhoro wa mwana wake. Rĩu handũ ta hau nĩho hatũrigithagia, na tũrakĩhoya Ngai tũgakĩũria tondũ nake nĩ akũrire rĩu rĩ. Tũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake tuonete, na ũrĩa atua kũhe amwĩtagia mbeca. Aya, ũgũre? Ũkagũra. Na baba wanyu ndatigĩte agaya? Baba witũ ndakorirwo egaya tondũ ndarwarire. Brother yaku rĩu nĩyo mekaga atĩ na mũkũrũ? Manyitanĩte rĩu na kũrĩa ahikanĩtie, nyina wa mũtumia ũrĩa ahikĩtie na mũtumia wake. Rĩu nĩyo mathiaga kwĩra mami ũrĩa egwĩka. We hau nĩ haritũ, na mũtikĩrĩ baba, gũtirĩ baba mũkũrũ arĩ oho? Gũtirĩ, baba witũ nĩwe ũrarĩ wa mũico. Rĩu rĩ, nĩ mũrĩhi mwathiĩ gwa cibũ kana kĩndũ ta kĩu? Tũtirĩ twathiĩ tondũ nĩguo tũroranagia tũgwĩka atĩa, tondũ tũtionaga ta angĩkorwo ahana ũguo. Rĩu rĩ, hau tonga mũgĩthiĩ ona ndikĩũĩ hihi cibũ angĩtua atĩa? Rĩu tũronaga tũgathiĩ, rĩu aikaikaraga agatwĩta, o aikaikara agatwĩta. Rĩu tũgathiĩ hihi tũgeciria harĩ ũndũ ũngĩ acenjetie. Na okorwo nĩ mũciari, ithuĩ nĩ tũrũgamĩte na aciari aitũ biũ kuma tene. Na tũkahota gũteithia aciari aitũ tũrĩa ciana cia airĩtu, tondũ twĩ ciana 7 cia airĩtu. Ona kĩmwana kĩu tũtirĩ twakĩona gĩteithĩtie mami witũ. Ona mũthenya ũmwe. Tondũ ona indo citũ nĩ ithuĩ tũmũneaga, tũkamwĩra ikara ũũ, tũkamũnyitĩrĩra na nyũmba yake, okorwo nĩ ta ngari ũkoya ũkamwĩra thiaga na ngari ĩno yakwa. No rĩu ndagĩka ya mũico tũramakire nĩ kuona atĩ ona wĩra ũrĩa wothe twarutĩire aciari aitũ
hena tofauti ya ciana. Okay, geria iriri. Geria igwacibũ muone muigue kumuhe idea hana ati. Sawa. Thank you mũno na pole ni macio mũrakĩhetũkĩra. Aya. Asante. Okay. Ciana wakĩiguo kĩũndũ maũndũ mekua andũ-inĩ, maũndũ makoraga andũ by the way. Aya, Dr. Kamau Alaneta aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ sohi reke ngwĩre cha muhimu mzazi akugawie masomo, the rest kila mtu apambane na hali yake, wale muothesha aja outside. Hello. Tonzo idase. Kwerwo atĩa wewe mwega? Niĩ mwega mũno. Ukaria na Ngugi kuma Wĩteithie. Karibu sana Ngugi wa Wĩteithie. Nĩ ũhoro kuitũ nĩ Gatanga. Mwanake mũnini. No rĩu niĩ nĩ ngaĩte. No nĩ through my grandfather. Wagairwo nĩ guka wanyu? Guka witũ. Ũrĩa nduĩtwo. Therefore ndĩ second born. No nduĩtwo mwena wa baba. Rĩu harĩ ũguo ndwari-inĩ yake atanahurũka. Rĩu akĩenda amũtungata. Akiuga igai rĩake rĩtigĩrwo mwanake ũcio. Akiuga igai rĩake arenda rĩtigĩrwo mwana ũcio wake. Ũcio atuĩtwo we. Ũgacoka ũgakinya handũ. Isa mwarĩ wa maitũ na my dad. Akauma kwa mũthuri. Ona araracirie mũthenya ũngĩ kiumia ta ithatũ ũguo thiru. Agĩkinyĩra igai rĩu. Rĩu ona ngũragia korwo no korwo no ũteithio kana no aracia taumĩte mũciĩ gwake. Tacokera atĩ hagakorwo tacoka hau haracoka haroka mwarĩ wa maitũ mwarĩ wa nyina na baba witũ. Tata wanyu. Tata witũ. Akahana ta angĩkinyĩra igai rĩrĩa. Rĩrĩ waheirwo? Rĩrĩ ndaheirwo. Through kũracia. No ndaumĩte gwake akeraciria we mwene, yani mũthuri ũrĩa wamũhikĩtie. Ndokire akiuga atĩ ũyũ nĩ twatigana. Nĩ akĩraciria agĩkinyĩra igai rĩrĩa. Areraciria arĩ kũu wagairwo? Gũkũ okire mũciĩ thutha wa kuma gwake. Nona no nginya eite amũhe handũ ha gwaka, handũ ha kwĩyaka na kũrera ciana. Rĩu agĩkinya handũ nginya akĩracia nĩguo aheo igai rĩake rĩene eta kĩhĩrĩu. Hau nĩ handũ harambire harandukania. Ngwĩcia hau no cira cira ta ũcio rĩu rĩ kaingĩ ũciragwo nĩ mũhĩrĩga. Na rĩngĩ rĩu tawe no ũgĩcarie mũndũ wa rika rĩake, brother ciake. Brother ciake icio ũraigua rĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrakinyire ũthoni ũcio ona wĩ kwao. Koguo ona indo ciake cirakĩrĩirwo nũ ona tondũ ekwĩracĩria? Nĩ mũrũ wa ithe na ithe. Nĩ guka. Nĩ guka. Hau rĩ hau kidogo hau ngwĩcia nĩ ũgũcaria athuri nĩ megũgũtarĩria wega tondũ no ngwĩre kaũndũ gakorwo ndirakwĩra ũrĩa kũrĩ. No hau nĩ haritũ we kidogo tondũ nĩ ma korwo ithe arĩho nĩ wongiaci no kĩũria nĩ rĩrĩ korwo ũguo nĩguo kĩũgĩkũyũ mũirĩtu nĩ abatiĩ kwĩracĩria. Ndigwĩcia nĩ ndĩũria Gĩkũyũ makungu Gĩkũyũ hau nĩ ngũmũria kana mũirĩtu nĩ abatiĩ kwĩgũra. Nĩ ũrĩũria no nĩ igai rĩakwa ndĩ narĩo. No nĩ through my grandfather na nĩ mĩario yarĩtio na akĩaria ndĩ hau na ithuĩ ciake ciothe ciĩ hau, ciana ciake ciĩ hau. Koguo othe nĩ maiguire? Othe nĩ maiguire. Hatikĩrĩ mũndũ ũngĩgũtunya kĩndũ hau ona ũmwe? Nĩma. Rĩu we nĩ ndakena no hau rĩ caria mũthuri mũkinyanĩru wake akwĩre nĩ atĩ hau hathiaga. Nĩ ngatho mũno no geithia andũ a Kĩgoro Gatanga. Asante sana, thank you mũno. Good. Wewe nĩiguaga maũndũ marĩa manyitanu
by the way ndeto ici cia tumia kwigura ciaumire ku by the way ta njirai maundu mangi murutaga ku muthomaga ku mutumia no egure uregura wiyenderie u in the first place tendathie kwiraciria okay kugitiitagwo kwiraciria kugwitagwo gucokia ngatho ndathi gukora aciari ndamacokerie ngatho ni manjiarire no to ri ingiuma na kuu na cukari ndware muci urakiraciria ureraciria ate na kana kuracio gutiakoragwo kuri kwa muhiriga ico hindagũranagĩrwo nĩ ithe na muhiriga wao we wagũra okay kendige na ndeto nyingĩ reke nĩngũcaria by the way ndikani aramithi ĩno nĩngũcaria mũndũ gwĩtwo Gĩkũyũ Makungu twarie maũndũ mangĩ tondũ hau hai hello Inoro we mwega baba witũ Inauru karibu sana turaria nau aria na Gĩtaũ karibu sana wiko Iko kunene ndirio mrago mwana wa Murang'a nĩ hega hau baba witũ rĩu wodi waku nĩ ũrĩkũ so hindukire ho ni ndi ho na ndie na kaũru baba witũ horerete haha ũguo ndejera muthuri ucio uma mbere waku atiriri ye kumakocia renda kũrĩa ndagararu ne kuona ũru mũno kĩu ti kĩagararu kĩu nĩ kĩagararu kĩega kĩu nĩ kĩagararu ona niĩ nĩguo ndona no ndakiuga ngire kaba twaragia ma kĩu nĩkĩo direct hatirĩ ati ũhoro atiga ũtira mũthuri nĩ atiga ũtinda akĩmaka njoke njuge atiriri Gĩkũyũ nĩ kĩagirĩtie mũndũ kũrĩa na nĩ hara ĩrĩ ndũngĩrĩa mwena ũyũ na ũrĩa mwena ũyũ ũngĩ angĩkorwo wĩ mũirĩtu nĩ wahikire rĩ ndũngĩthiĩ ũgae kwa mũthuri guo na ũgae kwanyu na ũgae gwa thoguo mau nĩ mahĩtia manene mũno na nĩkĩo mĩciĩ mĩingĩ na mathĩna maya mutumia ũrĩa waririe hau kabere nĩ aigire atĩrĩ akorwo nĩ ũthikĩrĩirie wega nyina ndamaheire mũgũnda wao amaheire mũgũnda ũrĩa agũrĩte na aheire airĩtu mũgũnda ũrĩa agũrĩte we mwenyewe nĩguo andũ manyite hau wega mũno na nĩ wega andũ mangĩaga kũnyita maũndũ mamwe nĩ mekũnyitwo nĩ mathĩna maingĩ mũno cohi witũ mĩciĩ gũtũũra na mathĩna tũranagia nĩkĩ mathĩna maya maraimakwo mũirĩtu angĩaga kũhikari brother ciake nĩcio cingĩmake decision final ciuge atĩrĩrĩ ũyũ no tũmũhe handũ angĩkorwo ithe ndarĩ ho na ithe angĩkorwo eho no mũhaka oke akonsoti ya mũrũwe tiakiri ũguo mũirĩtu oige ata gũkũ nake nĩ kwao na ndũkanahenio nĩ mũndũ ta rĩu mũthumi ũcio ndaigua iga atĩrĩrĩ atĩ o nĩ magaĩirwo kĩu kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ akorwo nĩ tũheagwo njanji ya kũragia mũndũ ta ũcio kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ athire akĩgĩra mũthuri wake agĩũka gwaka gũkũ magaĩirwo nĩ nyina kĩu nĩ Gĩkũyũ kweri nĩ ũraimagine atĩ rĩu niĩ ndahikanirie ngaĩrwo kwa mũtumia thiĩ ngake kwao kagutarĩ ihĩ mũciĩ ũcio mũciĩ ũcio wĩna ihĩ na kiugo gĩkĩ gĩa atumia kwĩgũraga rĩ gũtirĩ kiugo ta kĩu gĩa Gĩkũyũ gũtiarĩ ũthoni ta ũcio atĩ ndoka kwĩgũra na gũtirĩ mwana agũranagĩrwo nũ nĩ ithe na mũhĩrĩga basi koguo mũtumia ndangĩkĩendia kũrĩa ũngĩenderia ũ good hau nĩ ndanyita hau hau nĩ ndahona koguo ndũrĩ wĩna bata nĩ atĩrĩrĩ igai rĩatua kũgaywo decision-inĩ ya mũthuri mwene mũciĩ no akĩmake some decision ya consultaga ciana ciake akameta on board akamera indo ciakwa cianona nona enda gwĩka ona nona na nyuno mũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ng'ania na ng'ania tondũ matemagire kũhikana nĩ maciarĩire nĩ matuĩkire mĩkoma thĩ that is the Kikuyu word ndio magĩtuĩkire mĩkoma thĩ gũkũ rĩ ndũmonie nao handũ harĩa maimeri iko rĩa maitũ nao meikarie ũguo no gũtigakinya handũ ĩrwo atĩ mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ no arũme maita merĩ arĩa mwena ũyũ arĩ mwena ũyũ maheni ĩrĩrĩ tuge rĩu nĩ ta niĩ ndĩna airĩtu erĩ kũrĩa mũciĩ na ndĩna mwana na ndakora rĩu ndĩna ciana igĩrĩ airĩtu kana ona atatũ kana ona atano ona tu aina airĩtu atheri ndĩna airĩtu atheri ndirĩ kĩhĩ nĩguo
akinya nĩ gũkĩgaya rĩ ũyũ ndagakĩgaya meine tondũ ngagĩtigĩra ũ ũgĩkũyũ-inĩ rĩ mũirĩtu ũcio akagarũrwo na mbũri agatuĩka kĩhĩĩ gĩaku no ndangĩũka kwĩgũra ti kwĩgũra nĩ atuo kĩhĩĩ gĩaku na mbũri twanyitana atuĩka kĩhĩĩ gĩaku na mbũri rĩ hĩndĩ rĩu no agae indo ciaku ona gwake hindo utangĩgĩtiga ũgĩtigĩra ũ nĩ waga ĩtigwo ndĩakĩrigwo kana cikarĩo nĩ mũgĩkũyũ ũngĩ ingĩkĩrĩo nĩ mũgĩkũyũ aca koguo nĩ ũkamba ũkamũgũra ekegarũra we agatuĩka kĩhĩĩ gĩaku na mbũri tondũ ndangĩũka kũgaĩra ũguo atarĩo mũirĩtu na kũrĩa na mũharo ũngĩ acoke oke kũrĩa na mũharo ũngĩ na gũkũ no agĩrĩirwo nĩ gũka gwaku agarũrwo athĩnjĩrwo mbũri atuo kĩ mwanake waku nĩgetha agae nake angĩgaya rĩ kĩhĩĩ kĩrĩa gĩtuĩte we rĩ gĩũka kĩoya indo ici rĩu kĩu nĩkĩo agatigĩra indo ici good nĩ ndona mahinda mega thengiũ mũno nĩ nderetie nyite thank you nĩ twakena good nyendete mũthuri wĩna ũcio na kĩrĩra kĩega so nĩ mũthuri very nice aiguĩka nĩ mũthuri ũranyita nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mũthuri very mũthuri ũraiguĩka kĩrĩra ti hĩndĩ akĩambĩrĩria good very nice tũrathiĩ wega mũno nĩ thaa 7 na ndagĩka 45 hello wĩ mwega hello Inoro Hello Inoro. Yes, kwa rwatia kai wagĩkira. Niĩ ndikirĩte gitagwo Masawa Maĩ Mahiũ. Karibu sana Masawa Maĩ Mahiũ. Rĩu rĩ. Kathina karĩa kehokana nĩ mũno rĩ. Nĩ gũkorwo ithuĩ tũtiagaga mũgũnda. Na rĩu ũngĩekire wĩra mũthenya kũgaĩra mũgũnda. Wagunda kuo nĩ kagũrũ ndeithia. Aya. Agũtitimũrĩte ititimũra rĩega ona ti wa mbere gũtema mũthenya wanyu serious nĩ atemaga mũndũ nĩ tondũ namwĩra akũgaĩre ti mwana ũmwe ũtemetwo Ngai tũtemetwo ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ruoro nĩ kũgweta mũgũnda na arĩ naguo kana mwamwĩraga agae na ndarĩ rĩu arĩ naguo mũnene mũno no ngĩaka gweta mũgũnda kaba wĩtĩtie indathi endaga mwĩtie kĩ ona kaba wĩtĩtie indathi andũ a mũgũnda koguo we ndamũgaĩire nĩguo ũrenda kuga endaga kũgaĩra ũyũ ũngĩ agĩtigĩire ũ na nĩguo mũrakiuga akĩrĩ na mũnene atigĩire ũ andũ a Ngai hello Inoro hello wĩ mwega Johi ucienda gũkĩrĩ Sami wa Kĩrĩma-Ngai karibu sana rĩu haha arathiĩ atĩrĩrĩ mathĩna marokĩra rĩrĩ muona mĩciĩ yothe tondũ mĩciĩ ya thikũ ici ya ciana cia mũgĩkũyũ ĩratongorio nĩ atimia na atimia umenye matibatiĩ kũgaĩrwo kĩndũ kwao mabatiĩ maracĩrio kwao tatheria hau atĩ matibatiĩ kũgaĩrwo kĩndũ kwao matibatiĩ kũgaĩrwo indo cigayagwo atĩrĩrĩ cigayagĩrwo ciana cia anake tondũ mũirĩtu nĩ mũtuga kwene rĩ ta horia redio yaku nĩ ĩratũma ndĩigue mwena ũyũ mĩhoria ndĩmĩhorahoria nini mĩhoria ndakwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ mũtuga kwene nĩguo rĩu mũirĩtu abatiĩ agũrwo nĩ mũhĩrĩga wa mũthuri ũcio amũhikĩtie nĩguo na mararehe mathĩna maingĩ mũno mĩciĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũirĩtu nĩ ahika kũndũ kũrĩa ahika mena indo kũrĩa kwa mũthuri
aragarura muthuri uria wake handu ha muthuri uria ateithie aciari ake kuria aya mwana kiri marambia gwakira nginya aciari ao tunyumba twagoro muno aciari a mwiritu na aya mwana ke maraikara tuthunu muciari uyu ona uria atuguo ni mwiritu wake nui arahe mwiritu ucio priority nene muno nginya mugunda ona no ukore mwiritu ucio niwe uraruta nginya mbere cia kugayania migunda riu ucio thina ugakorwo wi thina munene muno handu bururi wothe wa Mugikuyu itari ta njira atiriri hena athuri mari kuo kana mekuo thaa ici matigaga mauga atiriri migambo yao mugambo ati guku nie ndire kihi na ndire muiritu othe ni ciana ciao ni ciana ciakwa in such a case kwagiriire kugayo ati muiritu ri muiritu aheagwo riri aheagwo kapunda kanini haria ni gutengwo gatengagwo anake magairwo ri hagatengwo kamu sehemu ati in case muiritu ungithie uguo mahitania kuria na muthuri wake acoke mucii kwao kwa aciari ake kuria aciarirwo nigetha ciana ciake citikanage wako ri niho maheagwo kamugunda kariku no gatiri na taito nginya ya ritwa taito ndiri na ritwa ria muiritu ucio mwe ni a mucii uriku ni a mucii ucio ni a mucii ucio ati ungigathi undu ugienda wacoka kana macoka eri atatu uguo makage handu hariku iacio maugaga guku gwakwa ciana ciakwa ni ciothe na agatiga ni atiga mugambo ta ucio gwekagwo ati riu ucio muthuri ungitiga kiugo ta kiu ri ndikuona muthuri ucio arumireire ugikuyu uria wagiriire tondu riu mugikuyu we mugikuyu mwenyewe oyaga mburi mburi 99 akathii akaguranira mwanake wake ungigicoka we uguranirwo ucoke ugairwo kwanyu na njira iriku we muiritu ri ni wagurwo kuma kwanyu wagurwo kuma kwanyu ri wacokia ki kwanyu ati ni ukugairwo kindu kingi na ni mwareheirwo indo ni muhiriga wa uhikite na nikio urona atiriri micii miingi raici ri muthuri uria uhikitie o muiritu yani akahikia mutimia wake ndarahota kwira mutimia ucio mutimia niwe urakorwo eko to ni aramenya atiriri twahitania nawe gucoka gwitu na ni ngugairwo aya thengio muno na unjoyagire thimu tondu huraga maita maingi muno ndunjoyagira thimu ni twagire mangai huraga o uguo wahura tondu ciko cie nyingi raini-ini ini na nderetirie urehaga cunjaga muno thengio muno ingi urehete yariri ya murari na muthuri ungi mugikuyu muraragia uhoro wa riri wa kwigaya wa kuiguaga iyo ya kwigaya muthuri akegayagire muoyo good asante sana thank you haya thainyanya etigitie ndagika 8 thainyanya etigitie ndagika 8 ni ugurire tigiti waku kuria kwa Mpesa Maisha paybill number turikaniire nawe ni 525241 account twakiuga ni kiugo Inoro kwanyu ni mugaito ni ugairwo kanyamu ona koniki kana ki he kindu ugairwo ni wiganiire onire tari hahathire uru omwene agathie no mwene agatigo uri ukahia ni kuigirira ngoma bekori moko igane ngoma muru riria kahonoka kera ngai atia bekori moko igane ngoma muru riria kahonoka kera ngai atia iria otaga nukura thimo wetia mbica cia cieno kegani ati
Triple M Moraya Geithia timu Wanja Asali Wanja Asali Oh yeah, zero nero modo gwitwo Wanja Asali rugitukinyiria wega riu thaa inyanya tigitie ndagika imwe thaa inyanya tigitie ndagika imwe ndenda twambe turugie ithaa na tukirugaga ithaa ri we tafadhali tahuthira ithaa riri kana ndagika ino gukorwo ukiingira kuria kwa Rembesha Maisha o tugithiaga na mbere na ndereti ino paybill number ni ya 525241 account ni mugwikira kiugo inoro tigiti ndenda ugure wa ciringi 100 kuria kwa Rembesha Maisha paybill number ni ndakwira ni 5241 account ni mwekira kiugo inoro tigiti ni ciringi 100 weka uguo maundu megukorwo sawa sawa na ni njui wega maundu ni megugwikarira wega no anyita so paybill number ni 525241 525241 account ni mwekira kiugo inoro tigiti no wa ciringi 100 warikia gwika uguo maundu ni megwikorwo mega no ririkane ndirakwira mbia ici wewe na mweke wa gukorwo giciamukira umuthi o uria ugucienda o ndagika iri ugucienda angikorwo ni ugukorwo gurite tigiti wako aikoni gukorwo gurite tigiti wako agikondo gukorwo gurite tigiti hau niho thina uri hau niho thina gukorwo uri ora tigiti wako paybill number ni 525241 account wikira kiugo inoro tigiti no washiringi 100 Martin wa Janet thimo-ini yaku taskiza tune hora star 860 star 281 hash me wonete wena wangai me wonete wena wangai oyi mawa mwere wena wangai dayo wangoro wena wangai wena wangai kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimo-ini yaku taskiza tune hora star 860 star 281 hash we mwega wega muno nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaraniria na Dennis no cio Dennis we mwena uriku Kiruguya wi Kiruguya mwena uriku hasa prison kuno gwitagwo Kimande haku ni Kimande andu magwitaga atia manjitaga Mukiri riu Mukiri ni wahotana ciringi milioni 3 Ngai ni mwega urutaga wira uriku chief ukoragwo uri chief we sifo wako Kimande we Mukiri ni we sifo wa Kimande assistant chief we akiri we assistant chief wa mbere kuhotana milioni 3 Ngai ni mwega riu sifo Mukiri ri tageithia mundu umwe na kuu kana andu eri ningukije my wife Naivasha yes na masivu mothe makirinyaga ndimere magerio pesa ni yama hata najua kwenu kuria kangima nimefanya kazi sana huko ndengirigasa wari ngirigasa ndarutaga na tropico warutaga na tropico mwena wa kahua ni yego koguo andu amarimera ni moi Mukiri majoi maina riu wauma kuu niguo watwikire sifu ni tugukibanga na uria tugucamania Ngai akurathime asante giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 Rembesha Maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 241 kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaio ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds.
Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila uoga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Yeah. Ukina kaoru. Jetagwo bwana Jefu. Ate Jefu. Bwana Jefu wa Inoro. Tabogeithio ni nyoka bino ko mutiregaine. Juthufu. Nyoka vi. Uyu wa witu we mwena uriku? Nie ndi mwena wa Kaga. Kaga na gukure no kuri. Na turare githunguri koguo twahoya irathimo ni cia coko kuo. Nitaguo na ithuĩ twarigua tondu nona turakire hau ayubu kenyua. Aya. Na riu nu wakiona riu ningi kirathimo nikia wagicoka kuu. Na nikio twaroka kwanyu. Riu tukwamba kwa gwikira igana ri haha nigetha rigiguteithia gwika kaundu. Aya. Githe ti njega. Uthenya wakwa no ugakinya. Ni uturaga ogeragia. Ai turaga ogeragia kindu ta miaka twetu. Kumo ende ya kanya. Ona yo kanya. Miaka twetu ni mingi muno. Riu ri tugwa tukunengera icio kwanja. Wibanga bange nacio. Igana rimwe ka. We gitinde wega mundu wa Ngai waumira haria Nyambari ugeithania ha mundu witagwo Biki. Nikugeithania. Asante sana. Giothi giki gitigatha ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha. Nijitikirie na telefoni BCLB license number 241. Aikari agatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari o kene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Iganania ya wendo yo vito tutida nyongerere yone faida yago miaka eretime nini o queres ya kwa fengia konokuruta wadire kalimo fengia konokuruta wadire kalimo ne wake bire muvugo o wendo akama ida fule mama inasi togo te karata ida fule mama inasi togo te karata. Jackie wako just courage. Wewe wewe kwapia. Kita kuiva. Ejime tanaga menya. Wikaranya nawe kakwande modeni mono. Kariginya nyumba wewe ndago kule maisha. Ukenaga mono ngotwale tandoralia. Gokunaga soi ngotwale tandoralia. Gokunaga sohingi wake dire muvuo Owendo kama ida fule mama inasi Togo tui karata ida fule mama inasi Togo tui karata Alex Wadapan Gaidia todi wapata spono Menasi kenodia Timona gangi kendio Kejuria to die kuingi kwera dire na kendo Waragia ta mwana reitisia kwa ninge siona Elitare mesa nonde nasiono unekeo Keigana ko nonde nasiono unekeo Keigana ko ni wake dire muvuo Ovedoga kama ida fulu mama inasi Togo tue karata ida fulu mama inasi Togo tue karata Matino aromatilio Karawaina ina wabidiko Ukai moja nerelia kuliwe Miaka ya kwa noe rabie Maitono arateta fafana ke no guteta Marenda kweona na weno gutura timu Kwithondeka sekwinge tia kwirende toisio Rugaga na iguru inge tia kwirende toisio Rugaga
Kuria nawe no die utakumereria wendo wa mateso no die utakumereria wendo wa mateso ni wake ndire muhuo o wendo wa kama idhabu limamenasi togo tuikarata idhabu limamenasi togo tuikarata Engineer Michael Moshiri Memia keep dog one up. Jeffrey. Awya sarwe baraga mono etago Joshua Kamuthamaki rwimbo rwitagwo ne waduire ati ne ithabu ndiraigania. Yes. Rwimbo rwitagwo ne ithabu ndiraigania. Ne waduire Kamfugo. Wira wakwa nie no gutinda ngigo we da bia ugokanga gutwara out tukaria tugekenera ugacoka kainuka ndite indo wega. Very nice. Rwa tukinyiria wega thaa 8 riu ina ndagika 10 ni kiroko kiega. Good morning. Thank you muno ni guthii na mbere na gututhikiriria. Kiuria ni giki, we ni ugairwo igai kwanyu uri ari agairwo ni waiguire ri sawa kana he kaundu waiguire gatigara. Haya, ndanyambe nguthomere ndumiriri cigana ona iria ndi nacio haha kuria gwa 22989 kamwira uhureire hari ha 0722 200 720. Tarake ngwire Stephen Kago kuria Kairo aranjira muiretu muhiku ndabatie kugairwo indo kwao ni kuhatiriria mwana wa kahi no if ti muhiku ni sawa ni aheo. Haya, mundu anajira ati Shohi, huyo mtu anasema ati kugawiwa masomo hakuna kitu kama hiyo juu kuna mtu ajui kusoma. Jitagwo Mwaura wa kuma Makutano ya Elda Maravina. Haya, he message ndona haha ya muiretu neno ni ngwenda guthoma. Shohi, jitagwo Njoki. Fafatana kuari ni atigire andika wiri ati ni agaira twina gacucu gake mugunda omwe into bracket each half. No ciongere akigaira anake eri aria mamuteithagia matari aitu aria mamuteithagia matari aitu. No my sisters na brothers ri matiatigirwo onake. Ni maiguire uru muno makira wakiri uria wathomire wiri ati amitarurange nigetha mugunda uria nie ndagairwo twina gacucu gake wendio na tugayane mbeca icio turi ithuothe na imwe magurire gacucu kau gafuroti ndenda kuria no manyitwo ni kirumi niguo aranjuria. Ni ndumiriri iria ciikuria gwa 22989. Naitwa Laban, nilipata igai but mimi sikutosheka hata niliachana nayo nikaenda kuhaso kivyangu. Kawagairwo kimunene garuya ekuria gatiaine digairwo no nyende igayanio na kiria mundu akaheo. Okay, sawa. 0722 200 720. Wene ugairwo wene ugairwo ni waiganire na kiria wagairwo so hi andu ni a mithemba mingi no indo ni igayo kawaida no tikuga ati kihigikuru no taithe so hi nigutuire aira ehokeku. Dorera rwimbo ru ejamba wa matanya ndi bahati na ikuru. Mundu akanjira Shohi kihoto mwanya fitina mwanya mundu o wothe muiretu onake depending na muigana wa indo. Jitagwo Stephen Kago. Shohi jitagwo Mato from Kitengera. My point of view nay, I think the owner decides who to get what depending on what potentially they see or on what potential they see in each child. Okay. When we need the kuigwa kana wagairwo by the way. Hello. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, we mwega. Tago mreisi
sona kuma Murinduko. Murithi karibu sana. Murinduko nĩ kwega? Nĩ kwega. Rĩu rĩ ta he horo Murithi, we nĩ wagairwo? Niĩ ndagairwo. Ehe. Na kũgairwo gwakwa rĩ? Kũgairwo gwakwa rĩ? Ehe. Twarĩ anake kenda. Mwarĩ anake kenda, he? Na mũthee arĩ na mũgũnda kĩndũ eka 16. Thĩinĩ wa eka icio 16 rĩ? Tũkĩgaĩrwo na atumia marĩ erĩ. Mũtumia agĩtinĩgua eka yake. Na ũrĩa ũngĩ eka yake. Rĩu ũrĩa watiganire rĩu twariganire eka tũrĩ anake kenda. No nĩ twakĩiganĩire. Rĩu tũtũ twatigaire eka ĩmwe ya matha na matha ũyũ ũngĩ eka rĩ. Airĩtu nĩ ũndũ nĩ atandatũ rĩ. Ũrĩa angĩinũka aingatwo nĩ mũrũme rĩ. Akaneonwo akona gwaka hau anyina. Na rĩu nĩ ndonire nĩ wega. No kũgaĩrwo kũguo nĩguo kũgaĩrwo airĩtu. Airĩtu agũre. Mena mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Magaĩrwo nĩho marathũkĩra? Magaĩrwo rĩ. Imengĩte maroka makendia magacoka kũrĩa. Rĩndĩ we wagaĩrwo eka ĩmwe. Wagaĩrwo eka ĩmwe rĩ. Kũrĩa arikire rĩ. Ena kĩndũ eka ta 2 kana 3. No na we oka gũkũhinyĩrĩria. Rĩu wega nĩeganĩre o kũu athire. Atigane na ithuĩ. Anake kũrĩa aumire. Aikare ona kũu. Aikare ona kũu. No angĩkakĩingatwo rĩ. Na gĩũke hane kanuku-inĩ karĩa ka nyina. No ithuĩ nĩ ũndũ wa matha nĩ mathirire. Twacokire rĩu tũgĩcanjana kaeka karĩa kamwe. Rĩu magagĩũka gũtĩ andũ mangĩkĩona. Na rĩu tũmaiguĩrĩre tha. Mũmahe. Gwaka. Okay. Haya, nĩ ndaigua. Nĩ ũguo nĩ gũkwana. Thengiũ mũno. Asante sana. Na ndĩ ũkugĩte ũhoro wa rĩrĩ. Ũhoro wa atĩ wa mũtumia kwĩgũra. Kana mũirĩtu kwĩgũra. Ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Mũtumia nĩ kahika atwaragĩrwo indo nĩ mũrũme. Akorwo nĩ ekwenda akorwo nĩ karenda kũgeithia aciari rĩ. Ta mũthenya ũngĩ Saturday ndarĩ o kũrĩa ndaka-inĩ. Ndwarĩte mũirĩtu. Athiĩ ageke atĩa? Akegũre. Akageithia. Ũcio augire ona ũcio athire kũgĩra kĩrathimo. Noguo nĩ njĩra njega. Koguo njĩra ĩmwe nĩyo. Njĩra ĩrĩa njega ĩmwe nĩyo. Ya kuga ya gũthiĩ kũgĩra kĩrathimo no ti kũthiĩ eracĩrie. Okay. Ni. Good. Thank you mũno ndaigua. Na ũkĩgeithia andũ Mũrindũko niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthongo Mĩrũ wĩra. Good. Thank you. Asante. Okay. No ndathiĩ ngĩiguaga ũhoro ũyũ wa atumia kũgaĩrwo anga nĩ warehe thĩna mũno. Okay. Ndĩrenda kũigua wega. Jigue wega. Haya, Safida Paul ali kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Jikaze, nĩ kũrĩa Ndaragwa. Yes, ali kũrĩa Ndaragwa. Itheka mũno mitambo-inĩ. Atũthikĩrĩria salimika sana. Ndakona no kĩgeithia andũ a kũrĩa Jikaze andũ mageithio o wega. Jikaze yothe maũndũ makorwo me sawa. Okay, thank you. Hello Inoro. Hello.
kwerwo atia wi mwega? Hata gutikena muruge. Riu twariria niguo ndeogwatiririo na ithuĩ. Ya tu kenda. Muri andu kenda Ewe tewe mwe. Twari na iritu eri. Yesu mwage kono no simu. Kari ona kaire na kana waka. Wamenye riu twaga mugundo uria wa baba. Niguo twamune twanegeria kaire twaka. No ndoce niguo koragwo wagiriire hiko ciothe. Ukenda tondu ciana ciothe turi ciana ciothe ciothe ya mwana nĩ mũgwanja. Na mũndũ no hagwaka. Tuothe nĩ tũkoragwo tũiguanĩte. Koguo mwamũnengerire inyuĩ mũkĩoya kĩ? Ithuĩ rĩu twamũnengerire handũ ha gwaka. Tondũ kana gaka tũtingĩgĩte. Nĩguo. Aya, thank you muno, asante. Njĩtagwo Paulo. Good, thank you muno mũndũ gwĩtwo Paulo. Asante. Aya, we wĩ mũgaire, nĩ ũrĩ igai kwanyu? We nĩ ũkoragwo na igai kwanyu? We kĩrĩa wagairwo nĩ wĩiguaga ta wĩiganĩire kana nĩ waiyĩirwo maiyo? Hello? Chori kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno Njoroge witũ. Kwerwo atĩa Kĩhuyo? Kĩhuyo gũtirĩ buru. Mũthĩ nĩ kwega gũtiwĩte. Good. Rĩu rĩ, arĩ handũ harehire thĩna mũno. Nĩ hau? Kawatho gaka kahĩtũkirio nĩ thirikari ga rĩ. Mwaka wa 2010 rĩ. Karehete thĩna na nĩ kũraihu ũhoro wa airĩtu. Tondũ kaugĩte mwana wothe rĩ. Arĩ na right ya kuoya mũciari. No kũringana na right rĩ. Tiga nĩ kũhĩtũkio kahĩtũkirio ũru rĩ. Airĩtu ahiku matiagayaga kĩndũ. Akĩgaĩte kũrĩa akĩhikĩte. Ndabata gũkorwo akĩheo kĩndũ. No rĩu mũngĩthiĩ matone nĩguo maregagatia nĩ aigua nĩ ahikĩte kũrĩa na gũkũ nĩ arenda kũgagwa ithe. Na rĩngĩ ona kũrĩa aikarĩte wega kũrĩ gũkũ gwa ithe rĩ. Agacoka agoka akahinyĩrĩria kĩrĩa akahinyĩrĩria ria nyina. Na njĩra rĩu na njĩra ĩrĩa ĩngĩ tondũ tũratigĩte wa twehere ũhoro wa watho. Mũciari rĩ. Arĩ na right ya kwĩgaya kũringana na ũrĩa akwenda. Tondũ indo ciaku ndũngĩringĩrĩrio na nĩ ciana ciaku ũgae ũrĩa ũtakwenda. Tondũ kũrĩ ciana njathĩki. Kũrĩ ciana itarĩ njathĩki. Na mũciari ndaguo gũtirĩ ũtoĩ mwana wake. Angĩkorwo nĩ agaĩte tondũ aingĩ nĩ magĩtigaga megaĩte rĩ. Kĩrĩa atigĩire mwana wake gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra angĩkua. Ndũngĩgarũra mũgambo muge ndũngĩũgarũra na nĩguo rĩu ũrathũka tondũ kinyona ciahiku no igua nĩ aroka gũkinyĩra indo gũkũ na ndagairwo kĩndũ. Njoroge aciari arĩa mũciari akiuga tuge nĩ ta cohi nĩ agaya. Akauga gũkũ niĩ ciana ciakwa itikanagayanio atĩ ici nĩ ihĩ na ici nĩ aya nĩ anake. Gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo othe makagĩa indo gũkũ nginya irĩtu. Agacoka agakĩehera agathiĩ. Hau hathiaga atĩa? Mũgambo ũcio augire no nginya no mũkũrũmĩrĩra. Mũkagaya o ũguo. Mũkũrũmĩrĩra na harĩ maikazi nĩ ũhatũ twakanĩte nake. Atigire agae kinya mũirĩtu kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku amagaire othe. No igua nĩ kwenda gwake. Na wakorwo na kĩũria ũrio rũhĩndĩ warĩho. Ndũrĩ hĩndĩ mũngĩcoka ningĩ mũgarũre ũndũ ũrĩa augire tondũ nĩguo indo icio nĩcio iracoka kũnina mĩciĩ. Nĩguo. Tondũ ũragaya kĩrĩa ũtekire atĩa. Ũtagaĩirwo. No angĩkorwo ndarĩ mũgambo augĩte rĩ. Cigaywo rĩu kũringana na Ũgĩkũyũ. No mũgayane kũringana na Ũgĩkũyũ. Mangĩkorwo nĩ magwĩtĩkĩra no mangĩcoka tondũ nĩguo maracoka rĩu magacoka harĩ watho. No aigua watho naguo ũrĩa wa Nduteni no ahinyĩrĩirie kwanja arume mũno. Tondũ ithuĩ tũrĩgĩ mũkĩrĩ mũciĩ kwanyu mũrĩ arũme tana. Na airĩtu ana. Na airĩtu ana nĩ maikarĩte wega kũrĩ inyuĩ.
no marero ne athuri yao ukukure githe ndo igwiro la gwathire muthie mugaitho kure gwa thogu magathi makahiria ria nyina magathi makagairwo na magacoka makendia magacoka kure athuri yao which is very wrong. Kulingana na wiko ta my father ri matiagagira iritu kindu kwaja mugunda no ne matiga kairia kata ikemwe kana ikaigiri makauga mwari wanyu kwage gacoka ri haha no wake tondu no mwana wake no akaha no magikorwo the gutio gacoka ikaicigiri mukagayana aciari ni magane ni maroraga handu hau muno nundu wa muitu ugicoka takari thina no riu no aigua riu mararomirira watho ndikira aigua mici mingi hitanite ndagairwo kindu na nenda guthii kugaya kuria kwao nenda gucoka kuria akagae na ni maragairwo tondu rikirwo thini wa Succession Act kuria ndingihituka mugikorwo muri na dispute yo airitu ni marauga magairwo ndungihituka igoti-ini niguo abana ndungihituka mwiragwo mucokero muci muthie mucire murehe itua uria mucirite uria muiguiranitie riu mugekorwo na dispute iritu ria hiku iro cio turaga ona mugakua mugagutigorwo ku igoti-ini ukamuria mbeca nyingi kinya ona mungegurire migunda yanyu riu mugambo muge tondu muthuri niho ngukwiraga atiri muthuri agikorwo ni atigite agania ciana ciake ri na akauga toguo ati guti wadana wa mugongo ri mundu ucio indo icio igagwo ikuri kuringana uguo muciari augite guti undu muciari augite mungigarura niguo no mugaruri uri ariho tondu ni aramwira na mundu na kuria yurie no muthenya uria kahinga ritho ni uguo uria augite niguo mugeka no rio ukarugana no horo ucio nio maracoka makenyitwo ni mangu niguo ona wakua no gutigira ciana ciaku thina ungikwa hari mugambo hari mugunda wagaire wari na mugambo uguo niguo njui ugikuyu thengio muno Njoroge witu na andu matigo kinyira kindu mundu atahetwo ri atigane nakio biu utigane nakio tondu ni ukundi uguthie no coke utigire aciange thina tondu nacio atigira ucio ni mugambo wari mugwete marari akiagararu kiuraiwe ni kiagararu makona thina uru muno na hau ha muiritu nake uregura ri muiritu reguraga muiritu aguragwo ni muthuriwe aguragirwo ngucia mwanake ora ni woguragirwo ni muhiriga ni ithe na muhiriga wake muiritu riu agikorwo ni kihi kia muciri ni hari tone agiciarire kwao ri ni hari mburi itagwo ya muru tone aciarire kwao ni agukehata miruru iyo acoke arute mburi ya kuingira ya muhiriga iyo ni muhiriga riu ario ni muhiriga ri kiu ni kihi kia muci riu ni atuika kihi kia muci na airitu wake akamendia turia nyina aguritwo turia nake mariaga indo cia mariaga indo tonake uyu no kihi kia muci tondu muiritu utari muhingu ndungitwara mwate na harika mwate na harika utwaragwo ni muthuri riri mundu uria utari kahi atia nduri weruta Njoroge nduciarite kahi ona kamwe wina iritu atheri ukumagaira indo ciakwa mugunda wakwa ngithukire wa iritu akwa riu ucio ndukire wa ciana ciakwa mbakire iritu akwa ni gukigairwo muhiriga na ndina ciana koguo mati iritu ciakwa guti utari ciara Njoroge riu we wagaira Njoroge Njoroge dia magaira mugunda good na ndukire wa nyina ini good mugunda waku ndunge andu ake ati uri na iritu akiri ciana ciaku na niho ndirakwira atiri ona muthuri ariho angenda kugaira muiritu wake mugunda ni ekugaya he has all the right na indo ciake na ndungirigiriria mundu agaya indo ciake uria atakwenda niguo Leja kwa no cio mai kazi ndure tu akaenda nao haye tu matigire mari kana hiku gati hiku matigire mari mugunda kuringano ya mugundo le waiganaga na maria mwe kule athuri yao no igwa nake akenda mugunda muneto ni arona ndakwenda iritu ake maikale u niguo ndiyo mundu indo cia mundu cia miciari ukenda kuria murie hindi wararia thairia araria
akorwo ni akwenda kugarura ni akugarura tondu akiri oroho na riu ri guku gwitu bwana cho hindira na kwanirira ni undu wa andu aria mari na mita cia mai ni ndio kuria mita cia igite na mbeca irakorwo marathi mucii kwa mucii haiya especially mita cia chuma ri yakwa yathire Saturday atithire horithira atithire ngiruka horithira pole ona no ndalipotete kiumia ona bori no marajira ndangimera ndalire kinya mitambo-ini haiya niki ni anake kana ni mureci mwina andu hi mwina aria mureciriria mitugo iyo riu ona rudi turamenya tutiramenya kana no aria utia wira ku kwa mai kana ni andu aitura kata yakona hari handu hinde ni ona andu tondu kuria andu ndera gogo ni athire makanjira yakwa ni gukorogera ngamero ya ndakorogeire yakwa ndamikorogeire 2023 na ni irakora na hinya muno pole yahurirwo na kibui makimikonora poleni sana ni tu borithi ni gwiciria marakiguire ni megubuatirira ona ngeripota hau mundu atimia ngeri maroka marauga yakwethire utuku ngai tondu athiete Friday baraire makiia kinya Saturday na Sunday tondu riu ndiraikuo ira ri Laiwa tacho atimia marajiraga kira no ngiyagia ugithie kwa mai no ngiyagia ugire police obstruct guthie kuga ni kuiyo wieto ndari portire kwa hindi ndahurie thimu no ndwe kwa weekend wa bici matikihinguraga weekend ngi makia device makejira muthenya wa Monday thie ngire obstruct nigetha riu moke majikire makujikire ngi umuthi na ndirakemera no mutino tondu no ngikirwo muthi na mamigire we riu hau ninge ni ugwati na cost riu yo yathire iyo ndirareherwo ni kuria ndirareha na no kegirwo nao ninge ndo igirwo murigo wena gathina kau ndirenda kwira andu a mai othe mundu akorwo aria we aria igite mita yake ri agagicunga muno ndigeke ati ndire mai riu ndina mai turi magana mai rigicio nimo ndiranyua na mai na giko muno ndu makiri na ndoro nyingi ndu wa kiguo kia kiria niguo kia ginya riu ndingwikirire ngi umuthi rira kuripota uguo nigetha andu aria mani na mita mecunge muno poleni sana thengio muno Njoroge na ukige mahinda mega asante nawe taguo na mama yecio kiria agicangire kabisa. Thank you so much. Thank you. Haya, thaa inyanya ina ndagika 32, thaa inyanya ina ndagika 32, ni thiete kuria kwa Mpesa Maisha. Paybill number ni 525241. Paybill number 525241. Account name nikiugo Inoro. Tigiti ni wa ciringi 100. Ndenda ugure tigiti waku nigetha maundu maku makome sawa sawa. Kwina mbia kiroko giki. Paybill number ni ya 525241. Account name ni kiugo Inoro. Tigiti ni wa ciringi 100. Hangania na mbeca ici maundu maku maikare wega. Paybill number 525241. Account ekira kiugo Inoro. Tigiti ni wa ciringi 100 na arua. Hello. Ngata munene. Ni kwega biu kwerwa atia? Utio gitoba boko wa bida ni. Ikuruge toka cari ya Kinyona. Aha. Ni ona ngohoete muno Njoroge wa migwa hure tondu muthuri. Kana mundu itoko Mwangi Njogoi. Rĩu maundu macio metaga athuri. Rĩrĩa ndakĩigua Njoroge wa migwa twaine muno aingĩ ndagua ndakena muno. Na ũguo Njoroge atarĩria wega mũno. Maũndũ ma mĩgũnda rĩ nĩ mathũkagio nĩ athuri. No ti ta Njoroge kana mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Njogo. Tondũ athuri moigaga makigaga mĩgũnda makoiga atĩrĩrĩ, gaka ndatigia rĩ nĩ ka mũirĩtu angĩgacoka. No igua rĩu nĩ atiga kĩũndũ gĩa kũroga. Kĩu nĩ ta gĩa kũroga. Rĩu ũigĩ ndoigĩte atĩ angĩgacoka rĩ, na no igua airĩtu ake kũrĩa makĩria mekũmenya atĩ mamenya. Rĩu aingĩ mekaga ũguo ĩ mecokithagia ĩ nĩgetha moe kĩndũ kĩrĩkũ. Rĩu thĩna ũcio athuri arĩa ũngĩ moigaga atĩrĩrĩ, tondũ ndarĩire indo cia mũirĩtu wakwa na airĩtu akwa rĩ, niĩ ndagaĩra anake yakwa indo, no
aria no magae kwa thuri yao makoiga tondu ona nyina wao ndacokire ri omegũcoka kĩra nĩ arĩ indo cia ciana ciake no iyo mũthuri mũge agatiga akaregia kĩũndũ kĩu gĩothe nake mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ ahiku rĩ makamenya kũgũtĩndũ makĩona magakindĩria gwa thuri yao wega nginya makagaya kũu ona kũrĩa mahikire rĩ no nginya nyina mũthuri nake oimĩte rĩu no kĩũndũ gĩathũkagio nĩ athuri atĩ rĩu makoiga atĩ kũiga kaũndũ kanyamũ kau maiga hau rĩ macoka magoka gũthũkia kwanja njoya kaũndũ oiga kega mũno atĩ wona macoka makoya gũtirĩ ũcokaga hau gwaka no ũcoke ũmenye mũirĩtu agĩthiĩ gwaka kwa ithe kĩu nĩ ta kĩrumi kĩu nĩ gĩthĩna kĩũru mũno rĩu ariũ a nyina acio gũtirĩ makaiguana nao na ciana ici ciramwĩta rĩu ciana cia mwana wanya ciamwĩta mama igoka mbara na mama we rĩu kĩndũ gĩkorwo gĩ kĩega angĩkorwo mũirĩtu ndahikĩte gũjoo gĩatarĩria ũcio nĩ kĩĩ gĩa kũu ũcio nĩ agae no mũirĩtu mũhiku to thirikari yathũkirie kuga atĩ indo ciothe rĩ iria yona ikona nĩ ndairĩtu rĩu nake athuri arĩa ogĩ ta Njoroge wa Mĩguĩ rĩ na Mwangi Njogo matigaga makĩgaya rĩu gũtirĩ kĩndũ kũngũka gũthũke rĩu Njoga Mĩguĩ nĩ mũthuri mũũgĩ mũno rĩu nĩkĩo rĩu wathire gũgĩthũka rĩu airĩtu makĩmenya he kĩndũ kĩmakaga atĩa macokaga nao athuri ao rĩ nao mamenya ũguo rĩ no mũtumia airĩtu nao magĩa kĩndũ magiaga athuri nĩguo rĩu no gũkahĩtana rĩu makamenya rĩu mũndũ agĩa gĩake we ũthiĩ rĩu makahĩtania ĩthiĩ Njoroge wa Mĩguĩ thengiũ mũno ndakena asante thengiũ mũno haya nĩndĩrenda kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ 0722 200 720 we kwanyu nĩ ũgaĩte wagaire kĩ nĩ ũiguaga wiganĩire 0722 200 720 hello Inoro kwerwo atĩa gũtirĩ na ũrucobi tũraria nao baba witũ niĩ njĩtagwo Ng'ang'a karibu sana Ng'ang'a kũrathiĩ atĩa rĩu rĩ ingeria ndeto ĩno rĩ ndeto ĩno ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno tondũ ithuothe ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũtathomaga kĩrĩkanĩro rĩ ũhoro ũyũ no tũũronire kuma maandĩko-inĩ matheru twanjĩrĩrie na rĩrĩ na kuma kĩambĩrĩria mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli rĩ mũndũ gwĩtwo Jakubu rĩ nĩ arĩ na arũme 12 na nĩ marĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Daina rĩu rĩ Daina ndaheirwo mũgũnda wa ithe ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa mbere twacoka toka ibuku rĩa Ndarĩ 27 mweri wa 8 nginya 11 rĩ agacoka akerethwo ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo kũgaya tĩri wake akerwo angĩkorwo ndarĩ na mwana wa kahĩĩ no ahe mwana wake kana ciana ciake cia airĩtu mũgũnda no gũtirĩ handũ herĩtwo mũtumia kana mũirĩtu anahika agaĩrwo tĩri wa ithe tondũ rĩu ũguo nĩ tũkuga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo ithe nĩ arĩte rũracio rĩ tũkiuga rĩu ningĩ nake ũrĩa mũthuri ũrĩa ũkĩgũrĩte mwarĩ nĩ anjia gũcokerio guoko na rĩngĩ gũcokerio guoko na njĩra nene makĩria tondũ ahota gũkĩnengerwo indo nyingĩ gũkĩra iria akĩrutire kũgũra mũirĩtu ũcio wa mũthuri ũyũ rĩu ũhoro wa igai rĩake rĩothe rĩthethetwo atĩ ũhoro wa magai ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mahana mĩgũnda yothe kana kĩndũ gĩtagwo tĩri nĩ wa thakame ya mũthuri ũcio tondũ rĩrĩa mũtumia mũirĩtu ahika athiaga gũtuĩka wa mũhĩrĩga wa kũrĩa athiĩ na nĩkĩo ũhoro wa kũhika gũkĩrĩ ho
otherwise ko ni gutuke no mwana wothe wa ciaro ri gutigikiri nohoro wa kuhika ona ile turo makikagia na kende getha magatuka tororo magae mugunda o ria mundu ekwenda ri koguo horo wa mugaire wa tiri kana migunda tutige kuga property cia muthemba ungi no tuge tiri muno tiri kirumi kiuru muno na ni kioraga guita gotha kamene andu makarigwo ni kiratuma undu tocio ukorwo kihanika na andu matige kurumira ati katiba ya Kenya yoigire kana atia mundu ni atigare na katiba tondu katiba ndire handu kaingira cira-ini wa muthia wa mundu utoro-ini tuhetwo nure watumbire oiro kurumira uge wa uria iguru riugite iguru wa ugai wa tiri neguo tutigare na katiba ya mundu tondu ya mundu ni eritwo ni goka kuria Danieli ndireritio horo ucio muno ikoiga Danieli he andu akinyira kirora kimakio ni maundu maria thirikari cia thino cia thondekire tondu mothe mokire me mugaru na uhoro wa uria iguru riugite tondu ucio wothe rimwe ni thiini wa mandiko matheru. Thank you muno thank you muno ndakena. Asante sana. Yes, 0722200720 deda ikiuga ni kukinya thaa kenda tuko tugitiri handereti no deda thaa kenda gikinya tuko tugitiri handereti no ndiori atiriri we ni ugairo waiganire kana konyu gwathiaga atia ni mwarugirio ni mama wanyu. Hello yes we mwega ndi mwega muno sohi riuli muthuri ucio ari hau mbere yakwa ri ndakimuthikiriria na ni agicira no riu kwi kaundu ouga ati tutigane na gatiba gatiba itingibota gutiganwo nayo tondu ona kwagia kindu gitagwa ngucanio kana kwagia ngarari kindu kiria gitwithanagia maundu me mothe ni igoti kwoguo kungigia ngarari gukuthiwa o igoti-ini na kindu kiria gikurumirirwa no gatiba aya gatiba gaka geku ni ga 2010 na niko gatiba karia keru gaokire gagitua ati muiritu no agairwo kwao ciana ni ciana ciagirwo kugairwa indo bure kwa meganani itha ni muiritu itha ni mwanake ciagirwo kugairwa maiganani nobu ni gugatiba koigite ni kwambiriria mwaka wa 2010 no miaka enge na kuthutha ire tumatiaga yoro no iguo mundu muthurie gutwa Njoroge oiga ida muthuri akigaya ri okagakagaira okagakagaira imwana ciake ida ni atigagie bandu banini ba muiritu angegatweka ni ingatwo ni acoka mucie andu agwaka kana akagaira muiritu aikora muiritu ti muhiku aya riu muthuri waria haha thutha wakwa ri mbere yakwa sorry nie kugite uhoro wa igai ati wa kirikaniro kirikaniro o kigu kuri handu kiugite kwi handu airetu mathire kwi muthamaki makimwira riu tutiagirwo kugayana ndu turi airetu na muthamaki agituire airetu acio ni magirwo kugairwa indo cia ithe wao na o Biblia ne o iriko oyo nikanitararikana ni ha riu ondu ule turaria ona ni twaririe ku ona ni twaria atia ona ni tutinde tukiaria andu ale mabe tukirie katiba ka 2010 kana the new constitution na nio irokire eruga haya ni kuthuragwo maseneta ni kuthuragwo ma MCA maratiga gwito makanjura iyo nio irumagirirwa no riu etangigarururwo airetu mekuthina mbere na gwika ogu na kwe mwaria kwe aria maririe muno airetu ni mareka uru muno
tondu ogu maragairwo mumite kwa thuri mao na gacoka guku magoka makendia mugunda magacoka okuria na kaingi ogu nigu mareka na kundu kwingi muno no riu gatiba gaka ndirona ota karabuzirwo guko kirimane kabire icinge no ndo wakurumirira unduire ni iregaga kugaira airitu mao ona katibeo iroku ugakora ni marumirira unduire muno aya chobi ndugikora na mabile mega. Thank you muno, asante 0722-200-720 tutigetie ndagika 15 tuingira ithaa ria kwarahurana tutigetie ndagika 15 ndioria tiriri kwanyu kwagaya gwatia kana we kwanyu kugaya gwatia we ni ugaite kindu hello Shani yes kwaro atia bina ule okuega ni vio anaende okuenda deda ni wa Mekogi karibu sana deda ni thengi na ndaigua ndereti leo ni ndereti ya bata muno no riu ni uria njui na uria ngorete ndire mukuru muno no airetu riu ona kana ni gukorwo na katiba kana ni gukorwo na ki muiretu ni njui ndagayagirwo mugunda iganjo riria ria ithe ri iganjo riu ria ithe angiacokire hau ni hwakaga no ti herwo ati ni hake aca akaga ha nyina tondu kira kiratuma ona micii igithuka cohi ri nä irä wa kå gaä igai tondå ndarä hä ndä agaikara nginya kwä må rå me na thayå ndagakirä rä ria ona ndangä kirä rä ria ikaraga tarä gå thecaga må rå me ndå nyingate kana gå kona ona ndarä na itä o tondå nä aramenya he kanyamå aigä ire nako na kå rä a kwä baba wao kå rä a kwä baba wao na å gakora rä ngä ona ena må gå nda må nene nginya gå kä ra haha maraikara na må thuri wake no ona tondå rä ngä igai rä ao rä arä inene kana matiarä na ciana nene marä na må gå nda må nene mundu ucio ona ndaende ati acio nio macokete acio makugairwo nio macokaga guthukia mici angi makendia magathi makai ona ringi ni aria akaiga biacara agacomoka kwi murume hua taito ciao marikia kwika ati no nie no thuri wakwa no ria nduaga matua ri nio kiakeiga njo riakwa inauga ni hake haha ni hairitu ati ni ngigaika ati ota tene o ria njui ati nie no unduire ri he muthuri wauga haha mbere ati unduire kabira ingĩ itirĩ ciatiga unduire wao nĩguo ũguo nĩ tũrũmĩrĩre na ithuĩ unduire witũ nĩ tũtige kwĩrwo atĩ anga gwĩ gatiba yokire rĩu he muthuri wari wega mũno hau wathoma nginya maandĩko no katarĩirie ũcio nĩ aria wega mũno na njoro wake ũcio nake no okire aria wega nĩguo ũguo ingiuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa niĩ nyonaga andũ nĩ moke niona gwitũ nĩ moke iganjo rĩa mũkũrũ maikare hau no ti atindage agĩkĩra mũthuri wake heho tondũ nĩ amenye na mũgũnda na gũkũ ũguo igai nĩ moke hau nĩho magaikara mũndũ enda gũkauma kwĩ mũrũme kana acoke nĩ ikare hau no ti njoke njuge atĩ iganania andũ aya ta imwana ici ciothe atĩ ngĩheo ĩka igĩrĩ ngĩheo ĩka ithano nake nacio mundu ucio angikorwo atari murungiriru kana mundu atatuite matua nginya magũkorwo agĩikara kwa muthuri wake ri nginya nĩ ũratũma ũkore athuri nĩ maraikara na heho tondũ mũndũ ũyũ gũtũra mũtheca aca ona nyingata kana ki ona rĩna igai inene gũgũkĩra nĩ tũthi rĩu teyuire ũngĩeragwo atĩ athimathima karĩmage kũu mũthuri arerwo ũrĩrokaga kũrĩa kana nĩ ũthi wiki ĩmwe nĩgetha ũrĩmage kũu niĩ ndĩ ũcio wĩra ndingĩruta mũndũ nigiuga iretu kana nĩ gatiberaguo kana nĩa matiagĩrĩire hau hatirĩ cira matiagĩrĩire cohi mũndũ nĩ akorwo ona aragĩcoki kĩna nĩ atuire matua no kũngĩthiĩ ũndũ hakwa haha mũthee hau nĩ aikare ho no ndũngĩiganania mũirĩtu na mwanake na Biblia yugĩte atĩ we mũndũ nĩ agatiga nyina na ithe athiĩ ũracoka kũmwĩra atĩ hau ũke ũmũthecerere kĩrĩa gĩake ndũngĩenda ingĩera kũigua ũhoro ũcio cohi na twĩ hamwe ndereti nĩ njega ni thengio thengio mũno asante haya rizo watu wanaranjĩra cohi gwitũ ũrĩa watigĩirwo administration
kana urugamiriri ni muiritu uria wendetwo ni mami tondu ari mutongu gukira ari angi turi anake atatu airitu atano no gutuire na thina tondu muiritu ucio ari magawiki mugunda wa eka 8 succession ndiri yathie through aya Reure kengwire mathina ni maingi hello Inoro hello hello kwero atia wi mwega muno show sio ni athie 0722200720 niogurire tigiti waku kuria kwa Mpesa Maisha paybill number ni 525241 account ni kiugo Inoro tigiti no wa ciringi 100 gora tigiti waku oro riu tukirikireria reke turikireria hello kwero atia Ndana kauru jene mwabila wa kumatibiki. Hoto ne atururi. Aduli jene marajira wega. Ado ona made na mayule ile sia na yeye. Magai. Ado ile tudele ile ga kuiga na ba tondu na githaka kire ne wedo ke ile taburot. Akwa we na eka. Ndo gukoro ndo na thai ego kuigana heho biu ari turaga kuira ndo ni gate nyinuke ari tutu na ithaka ndo gate karite ya muno ndo ugu kwero no maigajo ria na tiria muiretu ria ko vya me hainida ne gakueta no kanyumba gwa guthecerera akemandire no tigitha kake ng'undu nigetha riu anyarire mucii uria ungi tondu anake matinyarire guo niki ni igai riri riu nie ndikiri munyarire muno mundu ari watumia eri na mutumia uria mukuru ndari kihi ni da iro ne mami mukuru kwa mami mukuru ni ne gaite kwa mami wanyu mukuru ni ugaite ko muda ne ugire ni kihigi aku guo ko ni ne gaite no ugaite riu kwanyu guku muthehi acokire akigaya riu guku muciri na huo na kalubaju kanini tondu guku kimunene mugunda okay na dhali yake aire no ni kare baju mudu pare au haugajo ile maeto mudu igajo ni no ginya agia muthe agia matigeirie agajo ke oka uri atari muhiku tondu ni tuli eri matari aikure Wajo matigiri nale. No atukiri ati kaheyo mudu ati ya mudu. Eka nadhari. Okay. Ruwe kiro nadhari. Ati pao no kurerera. Amandagie kungi. Okay. Asante. Tugeterere. Thank you. Ndio akwara horana. Asante. Aya, no ndenda kuigua kuma kuri we Tom Kangethe haha onake ari kuri Atalanta. Tom. Hello. Kwero atia Tom we mwega? Mwega muno. Atalanta mwatukiria ki? Uko no wega. Aha. Riu ri horo-ini uyu woni waku ni uriku? Riu ri ndaigua direct. Na njega twambere uhoro wa katiba wa 2010 kuri maundu wacenjirie ndona macenjia muthuri no wina raitia
kugaya kĩndũ kĩrĩa arenda. We nĩwe ũngĩgaya ũrĩa kwenda. Onyo ngaya ũrĩa kwenda no rĩu ũrĩa kũrĩ. Tarĩ mũirĩtu ũkorwo na airĩtu na nĩahiku rĩ. Rĩu we no wendire no makinyie okorwo na mũgũnda mũnene makinyĩrie ciea. Unless Ate? Indo ciaku kana mai ũgĩkorwo na airĩtu wĩnao ndwĩna anake. Ĩrĩa nĩmahikĩte kana matirikĩte. Indo ciaku kũgaĩra ciana ciaku airĩtu ũcio. Tondũ ndũngĩgĩtiga igĩkĩrĩo nĩ Agĩkũyũ na nĩ wagĩciarire. No rĩu ũhoro wa ona kwĩna katiba rĩ, ũgĩkorwo na mwana na wĩna airĩtu rĩ, ũrĩa ũgwĩka okorwo nĩ anake mwanake gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ agaĩrwo. Nĩguo. No ndĩ mũirĩtu ahika nĩ agathiĩ kũgaya kũu. Rĩu tondũ mũirĩtu ena chance ya kũgaya double rĩ, igai rĩa mwanake ũgakĩna na nenehia. Uka make sure airĩtu mostly nĩ maheagwo ciea. Ũgatĩte maciea gĩkĩ nĩ kĩang'ania gĩkĩ nĩ kĩang'ania no ĩke no rĩ nĩ ya Kamau ĩno nĩ ya Njoroge ĩno nĩ ũrĩa ũngĩ. No haha tiga ciea ingĩ okorwo nĩ airĩtu erĩ ũgatiga ciea igĩrĩ ũkagayania kĩang'ania nĩ kĩang'ania na ũgathondeka taipu ciao. Rĩu ũguo nĩguo kũiganania wega. Tondũ ciana ciothe ciaku na ciana ciothe nĩwambĩte kũmahe chance ya mũndũ gũthoma. Tondũ rĩu ndake mũndũ no nginya ehurĩrie. Nĩguo nĩma. Tondũ kũrĩa angĩ maragĩthoma ona mũndũ agathiĩ agakĩgia wĩra ona agathiĩ ũhota gũthiĩ kũgũra indo ciake. Nĩguo nĩma. No rĩu indo cia mũthuri we nĩwe wĩna haki ya kũgaya ũrĩa ekwenda. Tondũ ningĩ no ũkorwo wĩna ciana angĩ okorwo nĩ makwagĩire gĩtĩo. Mũndũ kwagĩire gĩtĩo nĩ ũkũigua ndũngĩmũiganania na ũyũ ũngĩ. Ĩndĩ nĩarĩ mwana ũrĩa ũmũtĩaga akaigua ona rĩrĩa ũgĩkorwo kuona ũyũ nowe ũracoka na mũciĩ ũrĩa ndokaga kahinda ga kũgayania ũriuga ũyũ nĩarĩgĩe na ĩka igĩrĩ ũyũ ngũmũhe ĩmwe. Rĩrĩa mũthuri oiga ũguo nĩguo gũkagaywo. Nĩguo. Ũguo nacio ciana no nginya makamenyaga magatuga aciari ao nĩgetha agagĩthiĩ na ciugo njega. Tondũ rĩu ũrĩa mũthuri oiga ona kana katiba nĩ ĩkauga atĩ kwayũ ũũ we wakararia ũrĩa mũciari wakwa oigire no ũkeyonera. Nĩguo. Aya, thengiũ mũno Tom, nĩ twakena. Ona ndakena mũno. Asante sana. Geithania kũu Atalanta. Ndio geithanie mũthuri ũtũ Njoroge wake huyo. Nacaria mũkũrinũ. Na Mwangi wa Njogo. Good. Thengiũ mũno. Asante sana. Thank you. Aya, ũcio tũmwĩtaga Tom Kang'ethe ekũrĩa Atlanta, Georgia. We ũcio wagĩtũhũrĩra akiuga rĩu kĩgae kũringana na ũrĩa ũkuona arĩ wega. We thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 2 ngwĩciria ngũkorwo ngĩoya thimũ ĩngĩ ĩmwe kana 2. Hello. Wĩ mwega? No. Karibu sana. Tũraria nao? Muraria na Joseph Karanja. Joseph Karanja, karibu sana. Wĩkũ? Ndĩ gũkũ Nairobi. Karibu sana. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Andũ acio macira wega mũno. No rĩu magĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ nĩ macenjirie. Tondũ magĩcira njĩra tondũ wĩna ciana ciaku cia airĩtu. Nĩ mona thikũ ici marĩ thikite aruta wĩra. Wĩ mũtongu. Rĩu rĩngĩ ona watigĩrĩ ciana ciaku nĩ hiku. Na rĩngĩ wagĩthiĩ kũrĩa gũtagĩcoka gũgĩthiĩ mairĩria. Ciana icio igathiĩ ũguo mĩciĩ ĩrathiĩ ĩgathũka. Mũciĩ nĩ waganio na ũgĩthira. Mũirĩtu waku rĩ acoka rĩ brother ciaku brother ciake rĩ ciana icio ingĩ ciaku cia ihĩĩ rĩ ingĩenda mũirĩtu ũcio acoke kũu na atumia mahikĩtie mareterera gwa Soi na mwarĩ wa Soi nĩ aingatirwo
nero athie pio muiretu waku so yu ata ugacoka ukore muiretu waku icukura na tuguka tuka twaku tucerete ni muiretu waku nitucukura nona oro aku ati mundu ni akugaya mihono kana ati ciathire cikuruke gutire riu guthiko ici gutire maundu macenjetie no nginya were ciana ciaku kira ngika ndungimaiganania andu ni maheane iteo tiathe tondu ati mutumia wakwa ndi muhikitie ni arairo guithe ati ni ekujitira kana ni kirata oro no hikitio nake na gitokithe guthiagairo kwahoro nake na niwe na kama sisa nake na kile kudokagairo ndio ni jua atire tayona wona igotiri kifanga 2010 ni kuona kina nyingi aire twingi mathima kagia thina muingi muno na yale millionaire na tikuga tondu wi mugaire indo gwatho uguo ni ugo ni gutuma muthuri wakwa kuime gitio asa gutiri tadu wa hindi niguo mekaga na ikona matwana gitio ni mamwire tu na ketu atire riu ni ondangire ni ona ithu baba nyete kanyamu ya kumenya ura ugathi tegu na ile tu cimateithie nginya ciari ukira nake ugoma matei mekite maundu mavera una ngogo thie ni mundu ikare na itio ugona tona nutumia kuno mwe kwao ri ukamwe gitio na kiaga kuhe ugaikara twenda itio ithui ko ngaiga atiriri andu maikare itio mutumia kwiko mete gitio ndangigwitira tondu ni muhe kwao niguo kana vice versa nona no ni urumuno musoi mwana waku akairitu ugaite indo agoka zone yake otathie nituge magajo ni 100 by 100 yo magajo magajo ni mauka gwika atia aikare hagwa bia gwike migunda ndandu angirima niguo ukire wake ikabona agiria ikombere nyumba na kuma thareka na kure gungia gikira njikiga yakiwa mathare wikira andu makiria story hau kanwa kana no gukire ko ngaiga nie andu ni magairwo mugunda gucoi itanyirithie muthuri na ibiri na twara twakwa twaihina twairitu kira gika ndingi maiganania niguo tori wa mena chances ya ukahe ukura makahika no mwana akakwene ngora munene nego kademere atiriri totrario gutwaiganire na mukimenyagire your brother mugikane mukigeire indori na moyo ukimurathimira karia asa ukimera kiwota kuri mekunyita no ndiriga no amune no amurathimire koguo na inywe andu cimatura mayanite iteo no kugaga ati nikonire maundu tacio magithi magekate na arabu mundu akuti bible tocio ukutire iga undu ko itigari tare angano umabe kumane huare ni thuzari angaima wakana ni akutire bible itukwenda bible egikutwo na munenyu kana hindi ingi igacokero maita meri tondu mundu aiguite bible nenda kwandika oyeterera cokerwo ni ariganira thank you ningumwira ninjui ni anyita uhoro ni njega muno nafasi teo no ethi andu onao makutire ikutitwo igathi uguo igakiringithanio arabu igoti nire ona igwo rikite 210 gutire hindi riruraga out utamaduni na will na muthuri ngetha ahe muiritu ebinyo mugunda hekiria onete gĩake nĩkĩo nĩ muiritu ucio ona gũkĩra mwanake ũyũ nĩguo tondu rĩngĩ mũndũ aikie muiritu oka nginya rumage aciari a mũrũmewe na muiritu ũcio ndagoka arehere aciari ake matharau nĩguo nona na rĩu gũcoki kwaria ma ndiũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ ingĩrĩte nona marĩngĩwĩra nĩ njiguĩte nĩ ngũbuataga mũno kĩama kĩrĩa mari cirituhite kuruta debate ciaku marĩngire you have to secure your daughters nĩguo andũ aya maraheo mũgũnda tondũ wa secure daughters ciake to maingatwo ta huyo kwenda kabisa akaigatwo agĩkuthi kũrĩa mĩciĩ nĩyaganire gũtirĩ kĩndũ gĩkũu na kĩndũ ahikire kaĩ ũgĩikara kwa mũndũ ũragwa no inyuĩ mũraiga kĩũra rũga aca no tutirahanaga na andũ acio marĩtie ma na gũtirĩ mũndũ ndĩrabinga no nĩ andũ nĩmewĩra kĩndũ gĩtagwo consideration nĩguo nĩ wega Mr. Shoy. Thank you very much na ũgĩe na mũthenya mwega onawe thank you good thimũ ĩyo ngwĩciria nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũkinyia thaa kenda thaa ici nĩ rĩkĩtie kũrũgama o wega hatirĩ ũndũ ũngĩ karibu sana gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo General Shohi wa the Fethi twambe tũrũgie ithaa
Njĩtagwo bwana Jefu. Ate Jefu. Bwana Jefu wa Inoro. Tabogeithio nĩ nyoka bino ko mũtiĩrĩgaine. Juthufu. Nyoka vi. Uyu wa witũ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kaga. Kaga na gũkũ Gĩthũngũri. Na tũrarĩ Gĩthũngũri koguo twahoya irathimo nĩ ciacoka kuo. Nĩtaguo na ithuĩ twarigua tondũ nĩwona tũrakĩrĩ hau Ayubu Kĩnyua. Na rĩu nĩwakĩona rĩu ningĩ kĩrathimo nĩkĩo wagĩcoka kũu. Na nĩkĩo twaroka kwanyu. Rĩu tũkwamba kwa gwĩkĩra igana rĩ haha nĩgetha rĩgĩgũteithia gwĩka kaũndũ. Githĩ ti njega? Mũthenya wakwa no ũgakinya. Ĩni ũtũraga ũgeragia? Tũraga ngeragia kĩndũ ta mĩaka 20. Kuma hĩndĩ ya kanya. Ona rĩu kanya. Mĩaka 20 nĩ mĩingĩ mũno. Rĩu rĩ tũgwa tũkũnengera icio kwanja. Wĩbangabange nacio. Igana rĩmwe ka. We gĩtinde wega mũndũ wa Ngai. Waumĩra harĩa Nyambarĩ ũgeithania ha mũndũ wĩtagwo Biki. Nĩngũgeithania. Asante sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *281 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kwerwo atĩa Iva witũ? Ndirĩ ũru. Ndirĩ na ũru na niĩ? Niĩ njĩtagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ĩni, we wĩtagwo Iva wa Ngeci. Wanyeki. Wanyeki. Ta njĩra atĩrĩrĩ Iva wa Njiko Wanyeki. Mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ, nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Ndĩmũiguaga. Na nĩ ũiguaga ũrĩa ndwaraga? Nĩ ũnjiguagĩra tha? Exactly. Ũiguagĩra tha no ngoiga mwana wa kamwana nĩ kwĩyũma. Very nice. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ tũrenda gũkũhe ciringi 100 rĩmwe. Nĩ ũndũ wa gũgũtetera. Ĩni, githĩ ti njega icio? Nĩ njega nĩ ndacokia ngatho. Wa Ngeci witũ wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Itũra rĩtagwo Jabi. Jabi-inĩ? Yes. Githĩ ti njega icio? Nĩ njega na niĩ na nĩ ndacokia ngatho na ndauga Inoro rĩtũre. Ũgeithanie mũno makũĩta nyina wao? Nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ. Ũgĩtinde wega? Thengiũ na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari
Okinya muthangari oke nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, hariwe hena mwihoko. Etagwo Grace Mwai kiroko giki ndenda ngutume hari Jehova. Ndenda ngwire uthie umwaririe na uthie mwire mabata ma ngoro yaku ndugetigire o uri otarie rokaho
roka hono mwire Jehova ni ndirenda unjiguire tha ndenda unjike wega Tito Asai ndakuona good morning Tito Asai aracokire ndakwirite arathiite maju arathiite o kuhanga ni athiite kumenya uria Saina mararuga cai aya geitheka muno Tito Asai asante sana mitambo-ini ndeoria tiriri nie na ni ndeoria kiuria giki unjire ni uthiite kuria kwa Mpesa maisha ni uramenya ati umuthi kwina ciringi milioni 1.5 million Kenyan shillings na icire hotanirwo ni a Kenya yes kwaja muno we wina mweke wa gukorwo kihotanira hari happy bill number ino ya 525241 account name ndenda wikira kiugo inoro tigiti ugure wa ciringi 100 thikiriria ngwire wana wathie hari happy bill number ino ya 525241 account name wikira kiugo inoro tigiti ugura ciringi 100 ugukorwo wi ithabu-ine ria gukorwo kihotanira ndiakwira ni raithi makiria ni tondu pay bill number githinduri nayo githinduri na pay bill number iyo ya 525241 account githinduri nayo iyo ndakwira ni kiugo inoro na tigiti we naguo si ununue tiketi yako na by the way gura tigiti tiga gwitigira ati agake kana ke gura tigiti wako oro riu pay bill number ikorwo ari 525241 account name we wikira kiugo inoro tigiti no waciringi 100 gura tigiti oro riu we onarigwo uturaga ugaga agake guthiaga we ni wenderera we thiugure tigiti wako oro riu 525241 525241 account name ni kiugo inoro tigiti no waciringi 100 ndenda ugure oro riu hari happy bill number ino ya 525241 account name ndenda wikira kiugo inoro naguo tigiti no waciringi 100 hanyuka oro riu ndugetigire oro riu pay bill number wikira 525241 account name ndakura ni kiugo inoro tageria ngai umuthe wone nari wone kane wiigwe tu no amugeria mugerie tondu niwe wauga good morning ni thaa kenda ina ndagika 16 ni ithaa ria kwarahurana tugukorwo tukiarahurana ndagika itakiri kuraya oro riu hari happy bill number ino ya 525241
Rwĩmbo mũno rwĩtagwo Define rwa Sarah Kemunyi. Very nice. Oh yes, rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9:21. Thengio mũno na nĩ rwakenia mũndũ gwĩtwo Ciro. Ciro arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kamuru aranjĩra hiyo wimbo naipenda is very nice. Iko sawa, nĩ rwakenia mũndũ gwĩtwo Safida Paul, ona nĩ rwakenia mũndũ gwĩtwo mũthuri gwĩtwo mũnene arĩ kũrĩa Nyandarua. Thengio mũno, asante sana kũrĩa gwa 22989. Jesse nĩ ingĩrĩte na nĩ irangenia. Thengio mũno nĩ warathiĩ na mbere na gũkorwo gĩtũthikĩrĩria. Thengio mũno nĩ gwĩcagũrĩra Inoro na gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Nĩ ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Hiyo ni mzuri kabisa. Haria hothe ratwamũkĩra ũrĩ, tunashukuru sana, tukwendete na Ngai nowe gũgĩthia gĩgwĩkaga maũndũ ona manene makĩria, na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wewe mũndũ ũkĩrĩ mũrathime. Gũkorwo nĩ wonete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kĩu nĩ kĩrathimo tosha. Kĩu nĩ kĩrathimo kuonania Ngai ndarĩkĩtie nawe, arĩ ona bata nawe, na nowe gũthiĩ na mbere na gũgũtindĩka. Koguo ona ndũketigĩre, by the way, asa ndugetigire akorwo ni kumugeria mugerie, tondu ugaga ringai na ni mugwika atia na ni mukuhingurirwo itia ina ni mukuhe hoya ina ni mukuhe. Koguo tiga gutinda ati haha ngaki kana ki ni ugathie paybill number 525241 account ni mugekira kiugo Inoro ugetia kiria gigiaku wanyita ugathie tu haria 525241 ugetia kiria gigiaku. Wona wetia kiria gigiaku nake Ngai ri agakuhe na agakuiguira tha, tondu etagwo Ngai hindi ciothe itihega. Haya, thutha rwĩmbo rũrũ ndiroka kuoya thimũ yaku njigue kana warahũkĩte na igũrũ woguo menye kana ũingĩrĩte kũrĩa kwa Rembesha Maisha, na ngĩkũria atĩrĩrĩ, agĩkorwo ndũingĩrĩte rĩ, wetereire ke. Koina na kurira wena ihinda ri athayo na ihinda ri ihoru na ni kuri ihinda ya koina na kurira makagio ni Ngai no ti mundu wa thi, mundu akomakagia ni kuraga mwiri takema kione Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takema kione Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Wetigĩra Ngai neke ngwĩre kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega, gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga, gwĩtigĩra mũndũ kũrehithagia mũtego.
kione Ngai no ti mundu wathe mundu akomakagia nikuraga mwiri takima kione Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia jehanamu takima kione Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Wonete na thayo kuri utonga munene wonete no ami kava kigui kimoyo kuri muruthi muguo mundore moyo nwerire mundu mukunda ngirira makagione Ngai no ti mundu wathe mundu akomakagia nikuraga mwiri takima kione Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia jehanamu takima kione Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Ringanitie nake umurute muoyo na agitumi bikioguo no roho wa uiru kayutowe kaini arumirwo ni Ngai nigoita thakame ya muru wa nyina makagione Ngai no ti mundu wathe mundu akomakagia nikuraga mwiri takima kione Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia jehanamu takima kione Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Muthuri uyu twamwitaga Father Mbuyu ndio angikorwo wakorereire miaka ya na hau gatene. Father Mbuyu nio maugaga heru borogiainite Ngai teithagia andu aria maumite korogoco na mururi wake nduri wacenjia rwimbo ruru niainite ni rwa tene ni rendition yikitwo njeru very nice rwimbo rwega muno. Oh yes, asante sana. 22989 ni idhaa rĩega rĩa kwarahũrana thaa kenda ina ndagĩka 29 thaa kenda ina ndagĩka 29 thengio nĩwe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũkĩarahũka thengio nĩwe ũranyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 thank you very much asante sana na we ũtarĩ ũragũra tigiti kwa Rembesha Maisha gũra oro rĩu ciatigara ndagĩka nini mũno wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩthiĩ harĩa ũgũre tigiti waku ũcenjie mũtũrĩre waku na wambie mũthenya waku na njĩra njega. Hello. Good morning waka manu kweru atia gutire na ruwa ibavethi umothe gutire mbura ni kwega kou riu ni mukuhura huruka kidogo na irio ihuhie ini wambere nyambe ngucokerie ngatho asante sana tondu andu ni mamenya uhoro wa magai uria magithiaga atiri undu ungi Ngai akurathime na gwikega mwana witu ni tukwendete thengio muno twarahure waka manu tukwarahura patroni Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSCOGW na mutumia wake wa mbere ni kumuririkania Wanjiru wa Fausto ni maroka mena wa Karura wa Nyuto
akimaharĩrĩria na gĩkũnjo nĩgetha tũrĩthomerwo harĩa ũmũthĩ nĩ njũĩ Njebu ndegũthiĩ na kũrĩa arathiĩte ararĩ kũrĩa Nyahururu ira Nyahururu ũmũthĩ megũkorwo me studio mena nyokabi aiguo tũtirĩ gĩthomerwo harĩa ĩni na andũ maririkane kũrĩ ona mbeca mokaga nacio na we githĩ ndũkĩrĩ ona ithia wĩ nacio ĩni 5241 atiri ũndũ ũngĩ andĩke Inooro na acoke ikie 100 ĩni na hoe Ngai torĩa twĩragwo nĩ mũcwe ndirikanie mamu etagwo Agnes Njoki ndĩmwĩre mbeca ici itirĩ mũhaka onake ndangĩaga 100 rĩa kĩambiũra narĩo ona Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ na Maiko Njogu kabisa na Maina Muna Njoroge wakĩũhio nĩ ndĩmũiguire hau ndereti-inĩ Msemo Njogo arahũke nĩguo Tito Acari wa Marigiti na Mũga wa Bindani na Njũgũ na Aleso na Mwarimũ Njagoni mũrata guo ti Kĩmandũ wa Waithĩra na ndĩraiguo nĩ andũ a harĩa Kaimĩri ĩrĩ o Kĩrere mwena wa rũgongo kwa mbarĩ ya Mũirũ kana wa Mũrandi atĩ ngwĩre transformer yao nĩ yagire mwaki mahinda mathiangu makĩria ma wiki 2 makĩthirikanwo nĩ Njenga wa Kenya Power tondũ mena thĩna mũingĩ twakindĩte nao Saturday rĩu wa engineer ndage arahũke na papa na Wamĩrĩ wa Mũrũngarũ na ithe wa Gatheru wa Magogo na Mwangi Ndawa na Beni Kĩthu na JM Menge othe tondũ tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa mũciĩ ndũkĩreke ndigĩria ciothe thank you akamano asante hello 0722 200 720 0722 200 720 karahorana kajira kana uingirire kuria kwa Mpesa Maisha paybill number ni 525241 account name ni Kiugo Inooro hello Sohi how are you kweru atejira munene goko witha ikino amyaro ngoro rwitaro gatondu no akora Paulo ngugi haka mo kifao-ini ni kwega biu witha yona huko gutire mbura karibu sana ndemara hole kabina sale wa Ngorogo na Mwalimu Kimitu wa Muriu Mwangi Njogo na Burmeri Kafu amaso wa Kamognet Tawasa ina Mwangi wa Ben na Mugwa wa Bidan mundu witwo Kanero wa ina ri na wajikoa na Nyukire ire wa Kanyanjera na Pastor Gatifa ikina mundu witwo Peter Githina enda ni wa Mukongi na JM Menge asante ajeni wa Githiga thengio muno muthenya mwega asante 0722 200 720 no nyandikira kuria kwa SMS kuria kwa 22989 kuria kwa SMS ni 22989 unginyandikira nginya kou ndumiriri yaku ni gukinyana ni ngumiona hello nende munene kurathi atia wi mwega uteno gukota kasari akijwa kwa Mugwa wa Bindani karibu sana Mugo mundu wetagwo Ndenda ina Njoroge wa Mbigwiri mekuga ndiretio ngicokerwo ringi no macangacangĩrwo nginya tũigue nĩgetha tũigue wakabona mũndũ wĩtagwo Ruco wa Twanai na ndakĩrwo mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Paulo Ngugi mũndũ wĩtagwo wa Matũngũrũ rĩ na agĩtawa Gacaina Maina wa Magũrũ rĩ mũkũrima wa Mũrũngarũ rĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi Njogo rĩ andũ acio othe pano ina rĩ yale sema ngara mkati wega muno na ndirango wa famko thank you asante haya da keda ina dakika 34 22989 tuone ni ya mekuria kwa SMS nawe ugikorwo ni wagura tigiti waku ni haria ha paybill number ya 525241 account name ni Kiugo Inooro hello Hello, so you are Saveri. Kurathi atia munene wakwa? Niko gapio guko ni Subukia. Na geta Paulo na Kamo. Ade mara hore. Maikie kuo. Najina hona na boasi kwa mama raikitia. Operera mudo wetu afraje mare. Mama joki wa Subukia. Mwangi Ndawa. Ini ni gaba. Oka Joro. Operera mudo wetu na Karia Joro. Ikari othe agubukia matogorete ni Uzendi Ndari. Na Zakaya wa Subukia ri. Na anashikoanya nyukie othe maikara metambo-ini. Asante Shohi. Thank you. Good.
525241 tigiti waku niguo ukugura hau ona warikia gwika uguo maundu magakorwo me sawa sawa. Aya social neshaga wa wiri na rwimbo rwitagwo Mufristi ni aigwekete rwimbo ruthaka muno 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 tukinjeria riu thaa kenda ina ndagika 39 ni kuga riu itigitie o ndagika 21 nigetha timu ya Thereruke korwo ikiingira no kiririkane ona mena bia mebangite wega vio indo mena cio we ni guthii hare happy bill number ino ni ya 525241 account name huria tigiti waku orori wagikondo ri urawoya woya rori utengera no korwo maundu maku magikome sawa no korwo maundu ni umavangite oro wega ndaguthaitha angikorwo we na vata wa bia niwe o mundu niwe uwi thina wake kiroko giki niwe uwi uria wikaire
ndukamake thie haria geria Ngai mwire mwathani ndaigua guku kwina mbia Jehova ona niire nengereria nake kuruta wira wake wega kunengereria kiria gigiaku na maundu makorwo me sawa. Paybill number ni 525241 account ni kiugo Inoro tigiti no wa ciringi 100 wina ndeto yori riu ri ungikikorwo nduri kanyamu riu ni ukuria si utajua ni wewe umekosea. Haya mudogo togo kumanyage kuria kudogo gwitwo Elbago ni huria nyakiambia mitambo-ine muno. Steven Kago arajirona ke mitambo-ine muno ndamuona ni andu aingi muno mandikite. Jambo Shohi jitagwo Steven na de mitambo-ine. Shohi jitagwo Mwas ndirenda rwimbo ruria rwitagwo inyue mutwaraga bisi bisa sito kwarogi witagwo mwene nduma. Okay, niu nengukunengereria ro riu mugira wa kuma kuria Meru ndirenda nindaroka wega ni Ngai mwega. Thank you very much. Hi Mr. Shohi, asubuhi ya leo imenikalia sana, kichwa inauma sana, pole sana. Ngai ni akuiguire tha muthuri niwone kaniro maundu ni makwagirire ndukamake asa ndukaigwo makite. Ngai ni egukuhonia ni egukuiguira tha wanyita munene wakwa ndukaigue wina gathina ona hanini. Ngai ni egugwika wega na ni gukorwo wina muthenya mwega. Ndenda kuigwa kana warahukire. Hello kwarwo atia wi mwega? Ina ndo wajeni wa Githega. Karibu sana wajeni. Mugabira ndamuigua. Na Paulo go wakifawine nego muiguite. Neguo. Kajara horia. Tere kamatha. To wasa wa maligiti. Na Njoroge wake huyo Mukorogo John Mafraji Malemare Magiwa Ben Magidawa Amatogoro na Paulo Kafaya na Muhes wa Murugaro. Thank mono sai mahida mega. Asante muthenya mwega. Ona we githie ukorwo wina a very nice day. Ngai agigwike wega na gutongoria. 0722 200 720 0722 200 720 tugithiaga na mbere nigetha unjire kana warahukire jigue kana maundu maku ni maikaru wega kana mathiite na mbere na guikara na njire tari atia. 0722200720. Hello Shohi kwerwo atia gutina karuja ba itore okuo ni ndi umitie kwiyumia ina mindira na wakinya ha mushimuna na wanyire town stage agatagate gasema ina jaba dito gwito mugristo original asubuke na ukore turathi na mbere koroshire tuziraciritie gafira nego wagikia riu kireke ngikori jaba isikane cera ukire nigo twihari tukamathe Nyabe na muthuri wa guteko gutongo njiri wa generation fan chekure mwene wa Nyeri Hospital mundu guto George Fashion yendege ngojero kure Nyeri town stage yake ndara hukejero gaka wa ngore njero gwa kihuyo na mundu wito ni mwere wa muita neguo ena mundu wito maina wa mago na mundu wito ndago wa farm kondo na mundu wito akamano wake na pano ri na undu na mundu wito njere famu ka jona mundu wito mwagida wa awa so idigiriga no shoki galo ne othe maratunyitire turahuruka yesu so itu muthenya wa Friday neguo mundu othe arute kindu giake mundu othe atunyitire na mahoya othe wenda kamari kindu kirgira so hiyo yake kinu kena na wanyira mundu gwito akarura anyutu Mwedi muno mena wa theru tidia ga so ibai. Thank you muthenya mwega asante. 0722 200 720 tukimalizia madhani maria makurikireria nawe ukorwo ukirikireria kuria kwa Rembesha Maisha paybill number 525241 525241 account wikira kiugo Inoro naguo tigiti no wa ciringi 100 hanyuka wona weka uguo maundu maku maikare me sawa. Hello Shohi kurathi atia wi mwega? Nie ndi mwega muno oi. Nie majitaga wa mari wa gwa Kiongo oi. Karibu sana wa mari wa gwa Kiongo. Ano wakimenya gukiaga gukarama gwatuka gugakundera. Ni guthia kiarama hatiri undu ungi riu mundu gwitwa Akamano ni ndamuigua hau wi Ujiristi ni ndamuigua boda boda ciothe cia gwa Kiongo ri na ikaria kuria Starehe ri othe mangiarahuka na nginya kuria Caragita ri tugiko twiriini wa mitambo wega ta wega akiri uhoro mwega ucio ni na matindi uria mekwenda niguo thengio muno asante sana. Good. Andu ndirona ni marahukite muno nginya kuria mwena uria ungi wa SMS
thengio muno heka ndaitagwo Donye ni wakuria kundu gugwitwo kwa Bira arajere mitambo-ini muno. Good morning. Hello. Hey. Ayua. Aha. Odu macharia mwega mukuri no. Na geithicio ni icokete kundisa muno no ni ngucikarira thi. Yukondo cikarira thi ni riri. Nyandike handu. Yo my son, avate kugeithia wanyua. Na niĩ njuge. Na yoka njira wanyua wa. Oh, Ndio akende marahure. Maikie kuo. Akamano ne go muiguite. Ndio wako hiyo ndimo iguite na mwandu wa njogo. Muri uri haria ikumare gwetwo Kimari. Na wanyoko. Na jecio ya boda haria kamune tongoretio ni ciamani wa gwetwo Ngunuri. Neguo. Na mugwetwo Coro Mairi. Oyo matika mitambo-ini utimacaria muiga mukurino. Atiri undu ungi thengio muno macaria. Good. 0722 200 tukorwo tukirikireria Rembesha Maisha. Ririkana ni paybill number ya 525241. Account wewe ikira kiugo Inoro ugure tigiti waku hau wivangavage. Maundu ni mega niwe riu wiko niwe riu okuga uri urenda muthenya waku utarie.
Yes, rũbũrĩtagwo mwene nduma we ũthiagira mũndũ we wĩkaga maũndũ nĩgetha ũrĩa ũngĩ one ũru we mwene ndume ĩyo rĩ koguo ũthiaga ũmenyage Ngai ũcio Ngai nĩwe ũmbĩte nduma na nĩ atũhehagĩrĩra weka ũru nĩ atũhehagĩrĩra nĩ atwĩraga rĩu itigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka 4 rĩu nĩ kumĩra ni Masaya kwenda ndĩngiumĩra itaigereire rĩoro Oh yes. Ona kwelio ona kumite toko andana tuone kemera eto inokesio da siko sioire ona wa mona mere siuisi kule siari to matakinyire kaini agoto matoki
Oh yes, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. No wakeigua kuria aciari matakinyire kuria tutahotire ithuĩ gũkinya rĩ Ngai nĩ egũtigĩra nĩ tweka atĩa nĩ twakinya kuria no mamu wanyu kana mũthee wanyu agĩkũhoera akũhoyagĩra ũkinyanĩrie maũndũ marĩa we atahotire nĩguo mũciari ũĩ Ngai rĩ ahoyagĩra mwana wake maũndũ manene gũkĩra marĩa we na rikorwo akori nginya ria kuo ni ndege na rikorwo ucio ni agakuo ni ndege na rikorwo ni agathie mavururi maingi na iko ciana ciake igathomera nja wa vururi ona maundu ta macio riu niguo ndiragikwira ngagikwira atiriri macio nimo mahoya maria twi namo na Ngai ni egũtũigua na ni egũtwĩka wega amen amen riu uri wi chonjo niko chonjo kabisa na no viumitie na Ngai ndake na gũgĩkuona ni ona ni ngenete ni gũkuona koguo ni ndagatha rĩrĩ rĩtwa rĩa Jehova amen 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 riu ri karibu sana asante kĩgĩe na ihinda rĩmwe rĩega piũ ni tondu wiki ĩno ni wiki njerũ it's a new week Ngai no egũgĩthia tũtwarithĩtie ikinya gwa ikinya nakĩmenya nĩ kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ itagwo Easter yes ni kiumia kia Easter koguo Ngai ni egũtwĩka wega makĩria nĩguo Ngai andũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩhoya ona gũkĩririkana to ni kũririkana nginya mambura maya mothe na gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩ nĩ wega andũ makorwo makĩrũmbũiya ũhoro ũcio mũno to gũkĩrĩa na kĩ hasa nĩ gwĩthuthuria ngoro so koguo karibuni sana thank you na mukorwo muri na show njega na shukuru na Ngai agĩkorwo akĩmwĩka oro wega tondu rũcio na inyuĩ tũkĩrĩ oro hamwe nĩma nĩ ũndũ wa Ngai na ngathe ĩno ĩngĩ gwĩtwo wa Karura good morning wa Karura uko salama uko no geithania rĩngĩ ũrĩ okuo ndio kuo good karibu sana asante na niĩ nĩ gũkiumĩra ndĩraumĩra Jehova akĩmũhe hinya wa gũtwarithia hau hangĩ nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa good Ciro na wa Karura gĩai na mũthenya mwega onawe rĩ Ngai agũtongorie amen no gĩkinye gwakuo wega o wega biũ ũgĩkorwo na mũthenya mwega good ũkĩgeithia andũ acio maĩni no nginya ingĩmageithia thank you asante sana mũthikĩrĩria Ngai akwende na gwĩke wega niĩ nĩ ndaumĩra Ngai nĩ akorore Ngai nĩ agwĩke wega nĩ agũtongorie good day
na makimwendia atweke ngombo no githikai kuriurio rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo Maria ũrĩa ũmagitaria kĩrĩrĩra Jesũ ahonokio oherwo mehia nĩ mwathani rũciũ rwake rũkĩagĩra rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo hĩndĩ twariaga gatheria andũ aitũ tugakoma no rũciũ rwitũ rwarĩ rwega tondũ Ngai atũũraga muoyo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ Thank you mwite John Dung'u boro rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ tũgakĩririkanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũiga mwĩhoko na tũkorwo na kĩrĩgĩrĩro tondũ maũndũ mothe nĩ maragĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ihinda rĩa Ngai na Ngai nĩ araruta wĩra mahinda marĩ mothe Ngai nĩ araruta wĩra mathaa mothe na tondũ Ngai witũ arĩ muoyo we uragerera tough situation rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩyũmĩrĩrie na wĩhoke rũciũ rwega nĩ ũndũ wa Ngai na wĩrĩgĩrĩre rũciũ rwega nĩ ũndũ wa Jehova na wĩtĩkie ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ woheanaga mahinda na mathaa mothe makoragwo marĩ make na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ agĩtwarahũra na tũgakiuga rũcinĩ rũrũ nĩ rũcinĩ bright nĩ rũcinĩ rũrathime nĩ rũcinĩ rwega nĩ rũcinĩ rwagĩrĩte o kwagĩra nĩ ũndũ wa Jehova thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 3 mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na Ngai witũ haratũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atwarahũra na atũhe mĩhũmũ atwarahũra na atwĩta matigari make mũthenya ũyũ wa tarĩki 15 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2025 rĩtwa rĩake rĩrogocwo tũtiramakania marĩa tũragerera no ithuĩ tũtigũtuĩka agũkua ngoro ithuĩ tũtigũikĩria mũtũrĩre moko aca ithuĩ no tũkwĩyũmia harĩ Ngai ithuĩ no tũkwĩyũmia harĩ Jehova ũyũ wĩna gĩtũmi gĩa gũtwarahũra ũyũ wĩna gĩtũmi gĩa gũtũhe rũcinĩ rũngĩ na gũtũhe mũthenya ũngĩ tũkehoka na tũkahoya rũcinĩ rwega mĩaraho mĩega ona hwainĩ mwega wa mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana mũthikĩrĩria witũ geithĩka harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kristo geithĩka na mahinda-inĩ maya na mahinda maya ma Easter salimika sana ni gũkũ Inooro FM thererũka Tuesday niĩ rũcinĩ rwega ngetwo Wanjirũ wa Fausto na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtũthikĩrĩria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ
Good morning muthikiriria wa Inoro FM hari hothio kirithiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa tafarira ya thereruka rucini ruru rwega Ngai mwega turokeria turingaringa tunengereria mihumu yake atumanie nawe tukorwo itarini ria andu aria mari muoyo muthenya wa umuthi hatakire nganja twina ngatho mbere-ini yake hatakire nganja no tugire ni Ngai mwega ona ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya ihoya ritu no rimwe tu kuonania reka tuone muthenya wa umuthi agituike wa gutongoria makinya maitu haria hothe tugukinyithie makinya maitu atuike wa gututongoria arathime wira wa moko maitu atutirire githithi athie mbere itu ainange irima ainange thunguri ciothe ainange ona ihingo iria cikoragwo cia cuma etekira tweturire wega na tweturire na thayo ni taone Ngai mwega na ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe tu Ngai agutirire githithi na gutirire githithi akenete nie titagwo wakarura wanyitu ni kerekarere rito ria mbere muthikiriria wito tukakirwo na tukerwo turore irathimo iria twamukirite tondu irathimo ni nyinge ona tutingihota gucitara irathimo ni nyinge turamukira muthenya wa umuthi ni undu wa Ngai witu ari muoyo uyu wombire kiria giothe tuonaga muhuro uyu wa riuari uyu werire Ibrahimu na agituika wa kumuhingiria ciiraniro ri ona ithwe rucini rwa umuthi aratwira tumwaririe na tumwihoke na ni agutuhingiria ciiraniro aratwira ni tugutura muoyo tutigukua koguo muthikiriria witu karibu sana tukiingira thiini wa thereruka muthenya uyu mwega kuria turenda gugikumenyithia ni tuoka na tuoka nginya na mbeca cia kuma mucii mwega wa Rembesha Maisha mahinda-ini maya ma Easter ni tukwenda gukunyitirira na njira ciothe iria tukuhota ithuĩ tugakorwo tukirora mwena uria wa Rembesha Maisha atugikwendithagiria mahinda mega kiumia kiega ni tukwenda gukuririkania waingira kuria kwa Rembesha umuthi mbere ya thaa 11 cia rucini ni tugukorwo nawe muhotani witu wa mbere ya thinashara cia rucini ni tugukorwo nawe muhotani witu wa kero wa ciringi 10,000 reke tukunyitirire mahinda-ini maya reke tukuongerere kiria wina kio kinini nigetha ukihote gwika atia ukihote gukorwo gikenerera Easter yaku na ndukariganirwo Hagaria team muthi ari muthenya wa Tuesday team ya Hagaria mokaga na 1.5 million magagikwira 500 ni ciaku 500 ni ciaku no mutaratara hihi ni urakiumenya wega mutaratara hihi ni ukiui wega na mutaratara witu ni muhuthu muno makiria tondu fataraga kuya thimu yaku ugathi hara ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number ugekira 525241 525241 account ugekira kiugo Inoro amount ugekira ciringi oro igana rimwe tu peke yake kiroko kia muthenya wa umuthi gikorwo Ngai ni agutanahire na ciringi igana rimwe ugekora ati thimu yaku ni tigarete igana thimu yaku ni tigarete 200 500 no nyende ukorwo kihuthira ciringi o igana rimwe tu ukorwo ki register kana ukorwo kiingira kuri pay bill itu ya 5241 account Inoro amount ikira ciringi igana rimwe macio mangĩ utigira Ngai na ngĩuka nĩ ngwĩriragĩria muno makiria na rekora muthenya umwe tu Ngai areka tu aye mahuraga thimu makageithania umwe wao akorwo akihotana mbeca ici nĩtondũ nĩ athikĩrĩria ega na nĩ athikĩrĩria matwendete ona we utahuraga thimu ri ndakuhoera muthenya wa umuthi ati Ngai witu etikire ukorwo kiona mbeca ici nurathi hare ha 5241 account Inoro amount ikira ciringi igana rimwe ni na riu thaa 10 na ndagika 8 tu tuwaririe tutumire ndumiriri ya muthenya mwega kuria gwa 22989 wona watu ariria kure mwena wa 22989 tuko tukiona ndumiriri yaku rodumu na kure mwena wa Facebook ito already neginyete kure mwena wa Facebook ito Facebook ya Inoro FM turi live na kogu wagu toka ku mwana witu watiga ndumiriri yaku ku atigarendekithia riaku ku no tugukorwo tukiona na makirima maria mangi mothe gwiraga tuika muruti wira hamwe na ithwe na njira gutigira ati ni wa share ndumiriri ino na kogu hindira wa share kihunjio kia Ngai na Ngai ni gukurathima na gwike wega na mushi wa WhatsApp unakuwa no uhote gutwariria na beo ni 072200 720 ni kerekarito ria mbere karibu sana tugakiuga ni guthereruka wega nginya thinashara cia rucini Inoro FM shesheni yaku we karibu sana Fauro Waiga John na rwimbo rwaku rwega nie ni ngwenda Ngai umenyage ati nigenaga muno niwe na nigenaga muno ni tho ciaku na wendo waku na hinya waku no hoti waku niye ningwenda
Noro FM, Sheshenia Way. Sheshenia Odoire witu. Asante sana, thank you murata wito fauro wa igajo rwimbo rwega rushini rwega tenie ni gwenda mwathani umenye ni genaga muno niwe tondu Ngai ni ukaga riria ndahinyĩrĩrĩka, ni ukaga riria ndorwo ni hinya, ni ukaga riria ndirarĩra, ni ukaga ukagiria maithori, ni ukaga ugatuhe hinya na makiria. Asante kwa wema wako na rushini rwa umuthi ni tugakena tondu Ngai ni atwarahurite na ni atuhete muthenya ungi maria tutanahota kuhingia muthenya wa ira. Ngai agatuhe mweke wa kuhota kumahingia muthenya wa umuthi maria matanakinyanira muthenya wa ira. Ngai agatuhe hinya na agatuhe rushini rungi rwa kuhota kwibanga o ringi nigetha tuhote kuhingia maundu macio tha ciake na wendo wake tugakorwo tukiwamukira utari na githimi muthenya wa umuthi. Etagwo Ngai na muthenya wa umuthi wa Njirugu ko kuga tukamukira wendo wake utari githimi. Muthenya wa umuthi ona ni no hoe tu Ngai tugithia na mbere na kwamukira wendo wake
tuthina mbere na kwamukira tha ciake ici ikoragwo cinjigwo o rucini maita maingĩ nĩ nyendete kwaria ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai tondũ nĩ njũĩ ũrĩa tha ciĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. I know what mercy can do. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩroka mawĩra-inĩ maitũ tũkĩroka o kũrĩa tũraroka, wetha nĩ cukuru, wetha nĩ wĩra, wetha nĩ interview, wetha nĩ gũthiĩ kũrora mũrwaru thibitarĩ-inĩ, ona kana mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo wĩikarĩte o nyũmba tu hatirĩ handũ ũrathiĩ kana ũrathiĩ gwĩtĩka cira handũ, kana ũrathiĩ kũgũra kĩndũ, ngari, kĩrĩa gĩothe ũrathiĩ gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no hoe tha cia Ngai kume thutha, o ici ikoragwo cinjigwo o rucini tha cia Ngai itwarane hamwe nawe ũthiĩ no coke tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga riumagarĩro na ihũndũkĩro ritũ nĩ irathime, ũkiumagara no ũgĩcoka ũtwarane na tha cia Ngai. Yes. Amen. Daudi gwĩcugwaririe akiuga atĩ we agũtũra acokagĩria ngatho Jehova tene na tene tondũ niwe wĩkĩte maũndũ manene, niwe mwĩkĩte maũndũ manene, koguo agũtũra na ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho na rĩtwa rĩa Ngai agakorwo akĩrĩiga mbere ya maũndũ mothe tondũ nĩ akoragwo akĩmenya arĩa makoragwo marĩ ũiguano na Ngai, arĩa makoragwo meiguithanĩtie na Jehova, maũndũ mao nĩ makoragwo me mega, marĩtwa mao nĩ matuĩkaga ma kwagĩra, mĩtũrĩre yao nĩ ĩtuĩkaga ya kwagĩra, mawĩra mao nĩ matuĩkaga ma kwagĩra. No wage kuona kwa ihinda rĩrĩ, no Ngai nĩ atũmaga arĩa mena ũiguano nake, arĩa mamwendete na mamwĩhokete, nĩ atũmaga maũndũ magakorwo makĩagĩra, ona mangĩakorwo makĩoneka ihinda-inĩ rĩrĩ, Ngai nĩ arĩ ihinda rĩrĩa rĩake maũndũ magatuĩka ma kwagĩra. Ni na arĩ thaa 10 na ndagĩka 16 we ũtarahũkĩte. Good morning, karibu sana gũkũ Inoro FM mũciĩ wa Rembesha Maisha. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana na ndungata ya Ngai rũcinĩ rwega, Reverend Monica nĩtũgũkorwo nake nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, na ndũkariganĩrwo tũtanaingĩra thĩinĩ wa mahoya mũthikĩrĩria witũ, nĩ tuoka nĩgetha tũgayane kiugo hamwe, tuoka nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe, arĩa mokĩte hamwe marĩ eri kana atatu, na kiugo kĩrĩa kĩrĩho nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ akoragwo ho, arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa Ngai marĩ hamwe, marĩ na ũiguano na marĩ na kwendana, Ngai nĩ akoragwo ho. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩiguaga kiugo, tũkĩrathimagwo nĩ kiugo kĩa Jehova gĩgĩtwaragĩria na gĩgĩtũheaga mwĩhoko, nĩ tuoka nginya na mbeca kuma kwa Rembesha Maisha. Tumekuja na 20,000, tuoka na 20,000, 10,000 ithaa rĩa mbere kũrĩ mũhotani witũ wa mbere, 10,000 ithaa rĩa kerĩ kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Hihi ũgũkorwo wĩ mũhotani witũ wa mbere kana ũgũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kerĩ? Ndio kiuga tumekuja na shilingi 20,000. Sasa naomba ukaseme na Kiswahili. Wafanye nini? Wabonyeze kwa simu. Kwa rununu. Bill. Bill ndio ngoja nagido hili. Jeff ndiagũtwĩra ka nyokabi anga nĩwe ũngĩtwĩra. Nyambathie hari happy bill mekire 52 52 41 52 52 41 account Inoro amount mekire ciringi 100 na ndĩtũĩ nĩ gũkorwo ĩndĩtwo thaka mũno makĩria mũno. Koguo mũthikĩrĩria witũ ũndũ mũhũthũ, ndagĩka ĩmwe tu woe namba ĩyo ya 525241 account Inoro. Reke tũkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cia Easter, reke tũkũhe mbia iria ũkũhota gũtuga twana na Easter ĩno, mbeca ũkũhota gwĩka 1 2 3 nĩgetha nao Jeff na Nyoka Fiti Mhagaria magĩũka mũciĩ ũyũ moke meharĩrie gũkũnengereria ũhotani. Ũngĩhota nginya kuonjorithia mbia, ũngĩhota kuonjorithia mbia, ũngĩhota gwĩka o kĩũndũ kĩnene. Nĩ ciringi 500 na cia mũndũ ũmwe, apana, kwĩna ahotani atatũ mũthenya ũyũ mwega, na tũgagĩkwendithĩria mahinda mega, na congratulations ũgĩtuĩka mũhotani kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Na tukĩrĩ na mũrata wĩ haha agwĩtwo Paul Mwai na rwĩmbo rwega nĩ ngwenda gũtwarana nawe nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria gĩcigo kĩmwe, nake mũtungatĩri akorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ. Nawe ũragĩcera kũrĩa gwa 22989. Good morning. Na kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM no ndĩrathiĩ na mbere na kuona andũ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, na ngauga endelea vivyo hivyo.
Jehova waririe na Musa musemanie kirima iguru Aisiraheli makiuga matetiria riri waku Ikero ciaku we muthigu ndiehota gucitarĩria Ngwaria ciaku tarie njuge atĩ o mũthenya ũrĩ kĩriga Nĩngwenda gũtwarana nawe Nĩngwenda gũkũmenya Nĩthiĩre kinyona irio ciaku Nduĩke wĩrahĩro wakwa Ndikanyue Maria njĩra-inĩ kana maĩ makwaraha Ona nĩũkĩndwe mũthigu o ta Iburahĩmu Vimera ngoro eno hoseru na kafiru kodhingu waku Todone oyo hodho wako na newe onginyetie haha Niwoge dhimakia goro eno Fafagitika ujuwa Ariama kwihoka todo wakwa matikage maimanywage ho Nĩngwenda gũtwarana nawe nĩtũkwenda gũkũmenya makĩria Ngai na karibu sana mũtungatĩri mitambo-inĩ. Good morning. Morning too. Mwathani agocwo. Arogocwo mũro wa Ngai. Tũrehoka nĩ warahũka wega. Nĩnjarahũkire wega. Na ũtukũ waku mwega uma na thayũ. Nĩguo. Karibu sana. Tũkĩrĩ na Wakarura mũgeithie. Wakarura Mwathani Ngai twaroheo goci. Amen, amen. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai tũgũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩtũgũcokeria Ngai witũ ngatho mũno. Nĩguo. Na nĩtuoka nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa gĩgũtũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩagũtũrathima na Ngai witũ nĩagũtwĩka wega. Nĩngwenda tũigue kiugo kĩrĩa ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 21 kamwari ka mbere nĩgetha gĩtũmĩrĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ o mũndũ wothe ũraigua aceceni na Inooro FM rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩagũtũrathima kĩraiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa aigĩte, ningĩ Jehova agĩka Sara o ta ũrĩa arĩtie. Nake Sara akĩgĩa ihu agĩciarĩra Ibrahimu kahĩĩ, o ihinda ĩyo akorirwo mũthuri mũkũrũ, o ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩakinya rĩrĩa Ngai amwĩrĩire. Ngai twaroheo goci mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko maraiga Ngai witũ akĩhingĩria Sara o ta ũrĩa amwĩrĩte, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩake kĩarĩ. Nĩ kwarĩ kĩrĩko Sara marĩte na Ngai, Ngai witũ nĩ akamwĩkĩra. Nĩ kwarĩ na kĩrĩkanĩro Ibrahimu marĩte na Ngai, Ngai witũ nĩ akamũhingĩria. Ngai witũ akĩmũrora mũthenya ũmwe na akĩririkana nĩ kũrĩ kĩrĩko twarĩire na ndungata ici ciakwa, na ihinda nĩ rĩkinyu nĩgetha nduĩke wa kũmahingĩria na nduĩke wa kũmekĩra. Ngai witũ agĩkĩmekĩra ũguo, Jehova Ngai akĩmarathima, Ngai witũ akĩgegia ngoro ciao, Ngai witũ akĩarahũra mwĩhoko ũrĩa amahete o kĩambĩrĩria. Ibrahimu na Sara hihi nĩ mandĩronire Ngai nĩaikara mũno, Ngai ndareka na Ngai katagoka, no Ngai witũ ihinda rĩake rĩakinya ndatĩrire no okire, ndagire gũka kũhingia, nĩ tondũ nĩ kũngĩarĩ na maũndũ mangĩ atũmire kwage kũhingĩka, no Ngai witũ no okire. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda kwarĩria mũthikĩrĩria witũ ndĩmwĩre ihinda nĩ rĩkinyu, Ngai arore kĩrĩa manarĩkanĩra
nigetha Ngai witũ amuhingirie ndio weteire Ngai wa ihinda rĩigana atĩa tondũ kwĩrwo atĩ Sara agĩrĩre Ibrahimu kana mũkũrũ hihi no kuona wetereire mĩeri nĩ wetereire mwaka no mũthĩ toka gũkwĩra nĩ mũthenya waku wa kũhingĩrio ndio ũrĩrĩire biacara yaku ihinda rĩigana atĩa no kuona Ngai witũ katarahũra biacara ĩno nĩ wĩkĩte we ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka no kuona gũtirekĩka no kuona gũtirahingia no wanjania atĩ Ngai witũ nĩ kuingiria muthenya wa muthi nie kuhora biacara ino nie kumie gwitikirika nie kumie kwendeka tondu ni kuri na kirikanio mwarikanire nake ni njuirite ria mundu wihingite muno ona akahothera biacara yake muno ona makanyitana na andu aingi muno makamithaithanirira na akona no kugweragwa ndirarauka ringi hi mundu uyu akaga kugia na mwihoko akaga kugia na kirigiriro na korwo ni hinya ndoka ukadukae kurwo ni hinya rucio muthenya wa muthi ni tondu muthenya waku ni umuthi na Ngai ni aroka oguo angetheire Sara na kiririkana kirikanio giake akimuhingiria oguo no aroka kuririkana ihu aria rothe wanahoya ni tondu wa wira uyu na Ngai witu ni aroka gugwikira nijue ni kwina family ndirariria kuraira mundu kuriraga no guthaithaga Ngai witu muno ona muci wake ororete kugwa ona muci wake ororete guthira nakaga mwihoko akaga kirigiriro kingi he andu Sara akinyire akiaga kirigiriro akira muthuru wake oya mwiritu wakwa wa wira nigetha ukome nake wona ikani aguciarira mwana we niwe ndiroka kwariria muthenya wa muthi atikirikanio kia Jehova Ngai nina ni amina na Ngai witu no ekuhingia kiria kwirire no egwika na gutire nganja gutire kindu kingirigiriria Ngai witu agwikira uria erigagirira no ri atura matua ni agagwikira ona hivyo ukiona aikarira muno ajane ati Ngai witu ni eguka nyumba ino yaku Ngai witu no ekumirugamia ringi tiga kuona tondu muthuru waku ni obanire akani anyuire muno wage kirigiriro kingi kwina kirigiriro kingi Ngai witu arenda gwika tiga gwethera Ngai shortcut ndethagirwo shortcut ona Sara etha shortcut Jehova Ngai no okire tiga kuona ni ndatunyirwo mucio ndigacoka ni kwageire na uria warugamia mundu wina hinya muingi muno ona ndangireka muthuru wako agacoka kiria Ngai witu atuite gugwikira inde ria gukungethera ni rikinyu nigetha Ngai witu akuhingirie na Ngai witu atuike wa gugwikira kwina ngoro ya mundu wikira muhoko muthenya wa muthi ni Ngai promotion ino uturite wetereire ino uturite uhoweire ino uturite wethete muthenya wa muthi ni muthenya waku ni muthenya wa Ngai witu wa gugukira ni muthenya wa riwa ria Ngai witu rituike ria gukwarira na wega wa Ngai witu warira mundu nduma ndionaga kanya kangi ga gutuika ga guthamaka ringi ni tondu utheri wa Ngai ni urikitie gutuika wa kwara ndoka gukwira muthenya wa muthi kwino ndungi Ngai witu aroka gugwikira tiga kugio ni tondu atiru ni gwakia radirodio kumwira atia karoni wina kuriha naki na ru wethete bia cia kuriha ona we rorete gutahwo na ru wokira wina mwihoko wa gutahwo ringi na nitoka gukwira kwina Ngai witu uroka muturire-ini waku tiga kugieka ni roni ruru ringi tondu we niwe hangitie ni ucaritie ni wethete no kona gutirahinga no kona gutire na njira ndoka kuga umuthi kwina njira ona wona kahena iria mbere yaku wona kagutare na njira wona kagutare na mwihoko Jehova Ngai ni aroka gutema njira Ngai ni ari na kanya ga gutukuruta ciana cia Isiraeli wa Misiri na matware kuria merigagirira guthie onoku ni kwageire nduma noku ni kwageire na maundu maritu mbere yao ti ati Ngai witu ndokire Ngai witu ndaramakio ni uritu ria wi mbere yaku Ngai witu ndaramakio ni nduma ria wi mbere yaku riria oka atuika wa gutuma kuria kwina nduma kugie na utheri kurogia na utheri muturire-ini waku kurogia na hinya wa Ngai muturire-ini waku kurogia na kirathimo kia magegania thiini wa muturire-ini waku njira iria Ngai witu egutema onawe muthenya wa muthi ndukanariganirwo uriukaga uguo wakinya rucini ukaririkana uria Ngai witu arekire ira agokaga gwikira muthenya ungi mweru agakuhanda arogutamburukiria guoko gwake hinya wake urogia iguru riaku utheri wa Jehova Ngai uroguthamakira na kiriro kiria winakio arogikinyia mwico ni njui ngiaria rucini rwa muthenya wa muthi ni ndirariria mundu uraigwa haru ni ndakinya no ndirutire muoyo ni no ndiyuragire ni no njikire maundu maria andu aria angi matekaga tiga kwenio ni mihehu ya saitani ndoka kwaria ta ndungata ya Ngai rucini rwa muthenya wa muthi nguhe mwihoko ringi tiga kuona guthira gwaku tiga kuona ati undu wi hakuhi nawe muno ati ni kunyua dawa ni kwiyuraga
nä gwä ka maå ndå ma matangä gocithia Ngai witå. Ngai erire Musa rugama wega wone å rä a niä Jehova Ngai honokanagia. Onawe må thenya wa må thä tarugama na umweterere ta mwitene tondu ni aiguaga matu make igaga matire njika ati no mage kuigua mundu wake akimurira. Mwitena ni njui ni egugwitika, mwitena ni njui ni egukuhingiria. Hi wagite kirigiriro ni tondu wonete ni aikarite no wona guikara kwa Jehova Ngai araikarite unigetha wona wakinya haha oke ateme njira yaku. Shadraka, Abednego na Meshaki hini magiagire kirigiriro na moneka Ngai amatiganiria muno tondu matuko maria marahetwo ni makinya magutuika agwikio mwaki-ini. Mone beke turi coko tugaruruke Ngai uyu ni tondu Ngai uyu titagoka na titagoka guturuta ruo-ini ruru, titagoka guturuta thina-ini uyu, no Ngai witu etagira hindi yo ikinye maikio mwaki-ini ucio masirithio manyarirwo managwo Jehova Ngai aingirire ruo-ini rwao na atuike wa kumoya na iguru mwaki-ini uria wothe wi thiini waguo. Jehova Ngai ni aroka gukuhoreria, ni aroka gugukiriria, ni aroka gukuruta ringi, ona ni aroka gukugocithia. Muthamaki aigaga atiriri githiti andu ana atatu tuikirie mwaki-ini no ru ndirona tari andu ana no yo wa kana ndirona kari muru wa Ngai. Kiria giatumire Ngai witu eke uguo ni kuona gukiririria kwa andu aya, ni kuona gweterera kwa andu aya, ni kuona kumwihoka kwa andu aya. Wihoke Ngai undu-ini wothe uragerera rucini rwa muthenya wa muthi na muthenya uyu Ngai witu atuhe na ti wa kawaida. Wihoke Jehova Ngai witu ni tondu mugutuikania na Ngai, mugutwarana na Ngai. Ngai witu ni ekwigocithia hamwe nawe. Aria metereire kuona guthira gwaku Ngai witu aroka guikara hau mwaki-ini ucio, mone mwihoko ringi, mone mundu kwarahurwo ringi, mone mundu ugutheremio ringi ni hinya wa Jehova Ngai. Ngai witu ndegugutiga, Ngai ndekureka wanangike, Ngai ndekureka uharagane. Ngai witu ni akurugama nawe na ni ukuona wihokeku wa Ngai. Umuthi uguthukuma makiria ma hindi iria ngi yothe wanathukuma. Kwina ugitiri ugukugia miena yothe, kwina kirathimo kiragutongoria, kwina wega wa Ngai ugutwarana hamwe nawe. Ngai witu ndegugutiga. Utheri uria atonyene na ciana cia Isiraeli Ngai witu niguo egugutwarana naguo rucini rwa muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi rotuika wa gikeno thiini waku, muthenya wa umuthi rotuika wa thayo thiini waku, urotuika wa kirigiriro thiini waku. Uguo Ngai angetheire Sara na akimwikira uria agirirwo ni kumwikira ona mukuru na Ibrahimu mukuru. Muthenya waku wa kung'etherwo ni Ngai urotuika ni muthenya wa umuthi. Muthenya waku wa kwarahurwo mwihoko ni Jehova Ngai urotuika ni muthenya wa umuthi. Arokwe kiu wirigagirira, arokwe kiu muhoete, arokwe kiu uretagirira ni agatuika wa gukuhe no umuthi ndakae gutira gukung'ethera. Maitho make marogucuthiriria tondu aimana gitumi gia gukwarahura rucini nigetha wigue mugambo wa Ngai na wigue Ngai witu akiaria na araiga atiriri ni egukung'ethera na ni egugwikira, ni egukuruta mitino-ini na maugwati-ini na maruo-ini maria ukoretwo ukigera, weru-ini uyu ukoretwo ukigera. Ngai witu ni arakuruta, Ngai witu ni aragucenjeria njira, Ngai witu ni aragukenia. Weru-ini uyu ri Ngai ni aratuthura githima, tiga kuona ni ndi weru-ini, tiga kuona ni ndi maithori-ini, ni ndi ruo-ini, ni ndi ndwari-ini nene. Ona ni ndajia kwigaya tondu ni ndona gutire na mwihoko. Nuona weru-ini uyu ri kwina mwihoko, kwina gikeno na kwina gucanjamurwo ni ngoro ni Jehova Ngai. Ngai riria ari weru-ini ni kuri undu Ngai witu ekire, ni kuri mwihoko Ngai witu amweire. Okire we mwene akimututhura githima kia mai, akimwira ruhinguka maitho ni wona nigetha wone githima ki mbere yaku na ru tuike wa kuhe mwana mai ni tondu kwina mwihoko ringi na kwina gutura ringi. Rucini rwa muthenya wa muthi kwina githima ki mbere yaku na wona wanyua mai maya kwina gutura na kwina gutherema na kwina kugia na mwihoko ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ndegugutiganĩa ni inde ritarakinyite ria gukung'ethera no umuthi ni oka gukung'ethera ringi. We utari na mwana menya Jehova Ngai ni okite gukung'ethera. Maithori mari urarira ni tondu wa kwaga mwana, ndukamarira ringi. Cuthiriria thutha waku riu wone maundu maria ukoretwo ukigerera ni tondu ndukamagerera ringi. We umenetwo muno nginya ni andu anyu, ni arata, ni andu aria magukuhiriirie muno, no kaigua rumena ru ti rwa kawaida.
riu kwina undu ungi ngwika nigetha andu amatigacoke kunyona undu uria ungi ungika no kwihoka Ngai undu uria ungi ungika no kwirigirira Ngai witu nigetha nake Ngai witu egocithie hamwe na muturire waku nigetha aria angi magakorwo makinyite hau ukinyite ugoka umaheage mwihoko no umaheage kirigiriro no kamya ni kuri Ngai ung'ethagira mundu ona mundu e mukuru ona mundu akinyite muico mundu atari na kirigiriro akagia na kirigiriro ringi Ngai witu akamwarahurira kirigiriro kingi kieru. Amen. Ni kuri mundu ni kuri Ngai ya mundu mwihoko ringi wa muciĩ ona ũthirĩte Ngai agokage kama ũndũ meru nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra kiugo gĩkĩ Ngai witũ nĩ egũkũng'ethera ona kuona nĩ ũkinyĩte mũico nĩ ũkũrĩte ũkaga kĩĩrĩgĩrĩro Ngai witũ nĩ egũkũng'ethera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen, amen, amen. Nĩtũcokie ngatho. Nĩguo Baba nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ciaku irathikĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani mang'ethere rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ũmeke wega nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku gwĩka ũguo. Rĩrĩa mũndũ aga mwĩhoko rĩrĩa mũndũ aga kĩĩrĩgĩrĩro we nĩ ũkaga no kamũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ Mwathani. Ngoro ici irarĩra ngoro ici ndembũkangu ngoro ici ngurarie Mwathani ũka ũcithambie na ũciohe no mahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene arĩa mararĩra magirie maithori Mwathani aria marwarite itikira kumahonia ithe wa kigongona aria Ngai wakwa maraigua ni makinyite muico Mwathani baba bitu manyite na guoko gwaku Mwathani ni tondu aria wenyitira matigũaga matihurunjukaga no ni mathiaga na mbere ringi Mũrungu mwega. Ngai wa aria mari muoyo ni ngurathimithia biashara ciao rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Mwathani. Matereba maria maratwara ngari othe moko-inĩ maku Ngai athii othe moko-inĩ maku Mwathani makanga mothe moko-inĩ maku Mũrungu mwega. Ndathaithania barabara citũ cia bũrũri witũ wa Kenya nĩ ndaregana na ikuũ nĩ ndaregana na mĩtino nĩ ndaregana na mĩthiro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũthamaki wothe wĩhandĩte barabara-inĩ citũ Mwathani ndagũthaitha Mũrungu mwega tuĩka wa gũtũhereria na gũtũthengeria Mwathani nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Baba bũrũri ũyũ nĩ ndawĩtĩria thayũ nĩ ndawĩtĩria gĩkeno Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo wa Nazarethi ũrĩa wothe umagarĩte nigetha athia gethe Mwathani mumurikire nigetha athi one Ngai athia atarĩ Mwathani no neke agĩcoka ainuke Ngai wakwa umurathimĩte na Ngai wakwa umwĩkĩte wega Mwathani. Tongoria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya othe moko-inĩ maku mahe wĩiguano mahe wendo no mahe ngwatanĩro nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri. Ũguo nĩguo ndakwĩhoka nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wothe ũratũthikĩrĩria baba witũ mũthenya wa ũmũthĩ mwĩkĩre ũndũ wa magegania nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ũguo nĩguo ndakũhoya ũguo nĩguo ndakwĩhoka njũĩ Ngai wakwa nĩ ũgũtwĩkĩra na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ kũrwe ithe witũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you muno mutungatĩri. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Thank you. Nĩ ndakĩra nawe Ngai witũ amũrathime na amũtindie na amũmenyerere. Amen, amen, amen. Muthenya wa kĩrathimo. Amen. Asante sana tuma na mutungatĩri Monica rũcinĩ rwega atũmĩrĩria tũhe kiugo gĩa gũtũmĩrĩria na makĩria twahota gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Ngai ũcokagia mahoya Ngai ũiguaga mahoya na agacokia koguo kĩrĩa wera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ agakorwo aiguĩte na nĩ agũgũcokeria wega wake tukauga nĩ ũtũigaine na tha ciake no cio tũtũrerirĩria nigetha maũndũ maitũ makorwo makĩrĩ mega. Thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 22 gũkũ nĩ Koinoro FM nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ tũtanagĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ na Paul Mwai nĩ tũkwenda gũkũririkania atĩ we ũragũra voucher wĩna mweke wa kũinũka na 10,000 ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere ya thaa 11 cia rũcinĩ na mbere ya thinacara cia rũcinĩ ithaa ritũ rĩa kerĩ na ũkorwo ũrĩ mũhotani witũ wa ciringi 10,000. Tũgagĩkũmenyithia we ũragũra voucher we wĩ mbere na we ũreka ũrĩa kwagĩrĩire we already nĩ wambĩte ũkaingĩra mũciĩ wa Rembesha na ũgatiga makinya maku kũu ũgatiga we register mwena ũcio weyandĩkithia wega biũ
na tugagikwira opportunity area we nayo ni ya mwanya muno makiria. Ira turari na murata gwitwo David ani arainukire na besha shiringi 10,000. Onae muthenya wa umuthi ni ukuhota gukorwo ri muhotani witu tukuhurire thimo ni kereka arito riri ria mbere. Paybill number ni gukorwo kinegererio nigetha uhote gushare kwa rembesha na uhote kuingira mucio yo na ndugakiriganirwo hagaria team nayo team ino matiagite bia magukuhe matiagite bia magukunegereria wehotanira kwa rembesha mena shiringi 500 kuria hotani atatu. Washira hari happy bill ya 5241 5241 account inoro amount wikira shiringi 100 just 100 boba wene ukoro imuhotani witu mthenya wa umuthi na kugura atigiti waku muthikiriria ati undu munene atikana undu muritu asha no uria uthiago hau happy bill gwo akorwo gitaririo wega koguo ti undu muritu agikorwo ndukiri wagura voucher ni wega ukigerie ukionekana mahinda maya ma Easter ni rio kiri na bahati to kuiguaga tu andu guku makiuga nie ni ndehotanire kwa rembesha kana makihurirwo thimu na gukirwo we ni wehotanira kana ugakiona nginya neighbor yaku iriga kwihotanira agika maundu kana korwo na project ya bireirie na riu ni kumirikia arakimirikia na bia cia rembesha onae muthikiriria witu ni wega ugikiyukia uyu mweke Inoro shesheni hakuhe nawe na tukiri kuria kwa 22989 thank you gituma ndumiriri yaku na kuria kwa Facebook ya Inoro FM gwenda gutwarana nawe etagwo Paul Mwai tugukoretwo tugithikiriria gicigo kia mbere reke tuthikiririe gicigo gia keri na ria gatatu. Thimera ngorwe no hoseru na kafiru kodhimu waku shesheni yaku we todone oyo hodho wako na newe onginyetie haha niwoge dhimakia goro eno fafagitika ujugo ariama kwihoka todo wakwa matikage maimanywage ho nikwenda gutwarana nawe nikwenda gukumenya nithiere kinyona irio ciaku twekewera hero wakwa ikanywe maria jeraide kana mai makwaraha onani okedwe modibu otai furahemu Otaoria Musa kuhoire Duma haitari nawe Durere siode siade no imene Niwe wajetire Dikaina mirire mehiana no Kananga isha weturira Wene Dio ekaige no wetu de hokaga nikwenda gutwarana nawe nikwenda gukumenya nithiere kinyona irio ciaku twekewera hero wakwa dikanywe maria jeraide kana mai makwaraha onani okedwe modhibu otai furahemu nikwenda gutwarana nawe nikwenda gukumenya nithiere kinyona irio ciaku
twekelera hero wakwa ikanywe Maria teraide kana mai makwaraha onani okedwe mothigu otai furahemu otai furahemu otai furahemu otai furahemu. Asante sana rwimbo rwega rushini rwa umuthi. Na rwinitwo ni Paul Mwai ni gwenda gutwarana nawe. Jehova we uhingagia ciiraniro. Na muthenya wa umuthi tugitwarana wega thereruka Tuesday mucii ni wotuginotana ino ni ceceni yakuwe muthikiriria wito ceceni ya Rembesha Maisha tukwenda guguthakariria Easter yaku na gukorwo tugikuhe opportunity tugikunengereria mweke mwega wa kwihotanira besha na riu tugigutereba muthenya wa umuthi ni njitagwo Wanjiru wa Fausto yetika wakarura wanyetu na tugitwarana wega guo ri ndukariganirwo ati igana riaku no ritume Easter yaku icenjie na Easter yaku ikorwo ijega gikoni urakirigwo ugugituga andu aku na ki na besha niguo cikirehire kumenya waingira kuria kwa Rembesha ni ukuhota gukorwo ukihotanira o kindu ithuĩ twina 10,000 thaa rĩrĩ na uraingira na njira yaku ya thimu yaku gathi haraha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number ugekira ni 5241 na 5241 account Inoro amount shiringi 100 peke yake. Ni thank you so much kuria gwa 22989 nitugukwirite watuma ndumiriri nguhi nitukuona kana ni warahukite na kana ni urahota gutuamukira wega o gituthikagiriria rushini ruru tukiomanagiriria na tukiguaga kiugo kia Ngai ta mundu gwitoto ni wa tuktuk wa Karatina gitawar magogo na gasheri gake mama Ken wa Varisho Stephen Kago ekwera mwena wa Kairo onawe rushini rwega geithika mundu gwito Kanyidansa geithika ngugi wa mureithiwe kuria kajuko kuria gwetagwo Kamwagi rushini rwa kirathimo James wa Kagemi rushini rwega kuma kuria mwena wa Totalimoro muthuri ogwitwo JM Menge. Na kugora mwana wa Facebook na mundu gwitwo githiji wa Njogu na Rajira Forwest Kitengela ni twarahuka ni gatho gicuke maino kajira twe hamwe muno mitambo-ine thengi muno makiria ngona mundu gwitwo Kariuki Mushufi ukajira kure muno wa Gathambi Kirenya gatwe hamwe muno makiria Joseph Taitaza urajira we mitambo-ine muno makiria na tukera hura mundu gwitwo Bishop Mboro Mushai wa Full Gospel Church kure mwana wa Subukia Isaac Mwangi ukajira nawe ni warahukire wega ni gatho muno makiria Tito wa Shai wa Marigiti ona ni daku na gwa ni gatho mwaniki wa Hana Lucy N Wanjohi we kure mwana wa Magana ukajira ni well represented itakurigana na mundu gwitwa Maken kuma kure mwana wa Barichom rodo muno mundu gwitwa Nyi Dancers mundu gwitwa Michael Jogu wa Kiferigo Kirenyaga atani wa TikTok gwa ni gatho muno makiria Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma kure mwana wa Kirenyaga ukajira good morning wakadura de mitambo-ine wa Inoro FM. Thank you. Ni we uratuma ndumiriri no gitwirораgira Ngai akurathime na thina mbere na gukuongerera hinya na muthenya waku urotwika muthenya mwega Ngai arotindania nawe na maria ugwika muthenya wa umuthiri Jehova arotwika wa gukuhe hinya na gukuhe ugi nigetha uhote gukorwo ukimahingia no kiinuka hwaini ndukainuke we moko matheri Ngai arathime wira wa moko maku Ngai akurathime muno na utakiri na wira Jehova arotwika wa gugwikira undu mweru Jehova arotwika wa gukuririkana tondu niwe uheanaga mawira na niwe urathimanaga na agiuga ni agukurathima na wira umuthi gutiri ugiuga aca kirathimo giaku gikoragwo kiri giaku ona mundu ungi angikiririria atia kirathimo kia mundu gikoragwo kiri giake tondu mundu ni ari kirathimo giake na Ngai witu ndari anyihanyiherio ndatunyaga mundu nigetha he mundu uri ungi ni akoragwo na nyingi mahinda mari mothe rucini rwa kiroko kia muthenya wa umuthi wa Njiro ni nguhutitie uhoro wigie tha cia Ngai na no cio ngwenda gukorwo ngiaria muthenya wa umuthi ati no nyende makirima maria maundu maria mangi mothe hoya makirima maundu maria mangi mothe ungiririria wiriririe tu Ngai akuiguire tha
na hindi kuigwa tukiuga horo wigie tha when it comes to tha thini wa kirikaniro tha cia Ngai tauragwo ta wendo tha cia Ngai tauragwo ta kindness thini wa kirikaniro tha cia Ngai tauragwo ta kwenda kuohera tha cia Ngai tauragwo ta uteithio tha cia Ngai tauragwo ta kwaga gutwira na marakara tha cia Ngai tauragwo ta kindu gitagwo grace na ngeri ciugo icio gwenda tuhingure thini wa Mark 10 the book of Mark 10:46 to 52 Mark 10:46 to 52 Biblia kauga atiriri na magikinya Jericho na riria Jesu aimaga kou ari na arutwo ake oro hamwe na andu angi Batimayo muru wa Timayo agikorwo ikaire mukira-ini wa njira Batimayo ari mutumumu watu iria hoyaga uteithio na akeigua ati Jesu wa Nazarethi akiambiriria kwanirira na mugambo munene akiuga atiriri Jesu muru wa Daudi jigwira tha na nigwenda kurureka muhari kau ka Jesu muru wa Daudi jigwira tha na wandu ingi mamuigwa makimukuma makimwira akire nowe akirika kwanirira muru wa Daudi jigwira tha na ke Jesu akirugama akira andu mamwite na makimwita makimwira atiriri umiriria na uke ni aragwita nake agiteania nguo yake ya iguru agitengera hari Jesu nake Jesu akimuria atiriri ukwenda gwikire atia akimwira atiriri murutani gwenda njoke kuona nake Jesu akimwira atiriri withire gwitikia gwaku ni kugwatuma uhone thini wa ritoria Jesu kio ni kikiugo kia mthenya wa umuthi na hari kindu gwenda ukorwo kirora thini wa maandiko ma turakorwo tugithoma thini wa Mariko 10 ni tuthomaga muno horo wigie Batimayo muru wa Timayo uyu watuire mutumumu kwa ihinda hindi ria igwire Jesu ni arahituka ndamwirire honia tondu maita maingi rĩrĩa Jesu athia kuhonania ni akoragwo akihonia andu na njira itiganite kuri andu meragwo wĩtĩkio waku ni wa kuhonia kuri andu meragwo wĩhia waku ni woherwo o mundu ni ahonagio na design yake no uyu ri amenyire nguga tu unjigwire tha tondu ona ingikorwo ndi mwihie wanjigwira tha na ukuhonia nguga tu unjigwire tha tondu ona angikorwo ti muthenya waku wa kuhonia ri we wanjigwira tha ni ukuhonia na ngiuga ti muthenya wakwa wa kuhona ndiragire kuga atia ni ngwenda wikie maitho no ririkane andu aria maturaga haria karia-ini ni mundu mwe tu wahonire uria watuire hau miaka 48 na karia kau kari na andu ingi uguo ni kuga mithenya ya andu aya angi ya kuhona ndiakinyite rĩtwa rĩithe witũ rĩna ũgoco na koguo mũndũ gwĩtwo Batimayo ni amenyaga no ngwira uhonie na hiyo kora muthenya wako na ti nduri mukinyu no ni hari kaundu ngukwira tu unjigwire tha wanjigwira tha no uhonie wanjigwira tha no ureke njoke kuona oro ringi na koguo kiroko kia muthenya wa umuthi rimwe no twire Ngai turathime no arora wehie witu kirathimo kiage gutukinyira no twire Ngai turathime na hihi mahinda maitu ma kurathimo ti makinyu tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ihinda ria kinya ni ngatima maundu mothe magirire na koguo ya korwo ihinda ti kinyu no ni hari kindu kimwe tu gitumaga maundu macio mothe mahanike kindu gitagwo tha jigwira tha na ningwiraga maita maingi na ndanakwire karugano gaka oro haha ona riria wathie na bara riria wacemani na ciana ici cikoragwo cikarite street-ini nduciheaga mbia tondu wina nyingi nduciheaga mbia tondu ucio wi rimwe ni kindu gitagwo tha citumaga wingire muhuko-ini waku urute ciringi ciaku 10 na 20 umanengererie ni tondu wa kiugo tha na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ya ukorwo rucini roka akwira Ngai ndathimira wira moko makwa akiumagara nyone gya kuria na gya kwihumba muthenya wa umuthi ni ngwenda tuthengere giti-ini giake na tuthengere na ihoya rimwe tu ihoya ria tha tuthengere tukiraga Ngai atiriri Ngai tuigwire tha ngiari maandiko maya ndiraririkana mangi methi-ini wa Luke 7:12 nginyagia muhari wa 13 Biblia yugaga ati ni kwena mutumia wathia guthika mwana wake wa mumwe na mutumia uyu ndari na mwana ungi na hindi ria Jesu macemanirie Jesu akiigua tha Biblia yugaga akiigua tha na igua tha akiukiria mwana ucio wathia guthikwo mathiko magikanjwo ni undu wa kiugo tha riria tha cia Ngai cingira miturire-ini itu ikanjaga ndwari riria tha cia Ngai cingira miturire-ini itu ikanjaga wagi riria tha cia Ngai cingira miturire-ini itu ikanjaga maundu macio monekanaga ta matangihota gukanjika ni tondu wa kiugo tha peke yake na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ngikuhoera maundu maria mangi mothe makoro iguru riaku ndakuhoera tha cia Ngai ikoro ci muturire-ini waku Ngai ni gutwenda twendire agituigwira tha agitumira muru wake wa mumwe wetagwo Jesu Kristo rucini rwa muthenya wa umuthi kaundu kau wendaga Ngai agwikire aroringwo ni tha kaundu kau mahoya ma kuhinga mana rimwe ni kuhingura
kaundu kau mahoya ma kanitha mahoya ma kuruta nginya icunde cia 10 mana remo ni gwika ndahoya tha cia Ngai tu ikoro cikiingirira tondu hindi tha cia Ngai ciingira ni gucenjagia maundu mirimu yo itahonagwo tha cia Ngai ciingira ni honagwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria utangenda kana kuria wanenda gukinya tha cia Ngai ciingira ni ukinyaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu mundu ugwitwo Batimayo wa Timayo ahoire Jesu na kimwira njiguira tha na thatu igituma arikie atwe onaga muthenya wa umuthi ndakuhoera tha cia Ngai ikume thutha haria hothe gukorwo ugithi tha cia Ngai tume maundu maria waneriria makinyanire tha cia Ngai tume ugia kana kau uturaga wirireirie tha cia Ngai tume wone kihiko kiu uturaga wirireirie tha cia Ngai citume wone wira ku uturaga wirireirie tha cia Ngai tume ukinyanire oria we wanenda gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthenya wa umuthi ndahoya hoyetha ndahoya wire Ngai njiguira tha ndahoya wire Ngai reke tu tha ciaku ikorwo iguru ria muturire wakwa tondu tha ciaku Ngai cigikorwo ciguru ria muturire itu nduonaga wihia witu ni wagarari witu wa mehia na koguo Ngai muthenya wa umuthi twahoya tuigwire tha twahoya witikire tukurika gutuigwira tha ni tondu tuwire tha ciaku ciikaga thiini wa miturire itu thiini wa Kristo Jesu. Amen. Amen, amen, amen. Na riu thaa 11 yatigaria o ndagika 4 thaa 11 yatigaria o ndagika 4 twarike kuigwa kiugo gitu kia mbere kia muthenya wa umuthi tugithie na mbere na gwikuririkania muthenya mwega ati in the next 2 minutes ni tugukorwo tugikunengereria uhotani waku wa ciringi 10,000 tugagikuhe ndagika 2 tu ukorwo watuma igana riaku kuri 525241 kuri 525241 account Inoro na warikia gutuma igana riaku umenye we ni wagura voucher na umenye ni wagura tigiti waku uria urakuhe mweke wa gutwika muhotani witu wa ciringi 10,000 ithaa riri ona tigiti uria uragura githaa giki no gutwe muhotani githaa gia keri no gutwe muhotani ginya githaa kia hagaria tondu tigiti waku uikarago mashini-ini ya rembesha ni uragurite tigiti ira ni urekire wega ni uragurite tigiti iyo ni urekire wega tondu riu mewe mieke yaku ya kwihotanira ukoretwo ukimiongerera o kumiongerera mdogo mdogo oria vouchers cinyingi uhotani noguo uthiana mbere na gukiongerereka mucie ni wotugi no tana Inoro muge ni mutare eni nareke twabe tukiririkane nucio wehotanire ciringi milioni 3 muthenya wa Saturday. We mwega wega muno nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaraniria na Dennis no cio Dennis we mwena uriku Kiruguya we Kiruguya mwena uriku hasa prison kuno gwitagwo Kimande haku ni Kimande andu magwitaga atia manjitaga Mukiri riu Mukiri ni wahotana ciringi milioni 3 Ngai ni mwega urutaga wira uriku chief ukoragwo ri chief we sifo wako Kimande we Mukiri ni we sifo wa Kimande assistant chief we akiri we assistant chief wa mbere kuhotana milioni 3 Ngai ni mwega riu sifo Mukiri ri tageithia mundu umwe na kuu kana andu eri ningukwija my wife na Ivasa yes na masivu mothe makirinyaga ndimere mageria pesa ni yama hata najua kwenu kuria kangima nimefanya kazi sana huko ndengirigasa wari ngirigasa ndarutaga na tropico warutaga na tropico mwena wa kahua ni yego koguo andu marimera ni moy Mukiri majoy maina riu wauma kuu niguo watwikire sifu ni tugukibanga na uria tugucamania Ngai akurathime asante giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 241 Werie no deseseni ya utugi no tana aikari agatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari oke ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe aikari agatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari oke ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro muciĩ watu ginotana Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Ona muroka irete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Thank you. Henima ni Inoro FM shesheni yakue gatho rucini rwega ni undu wa gututhikiriria gukorwo kihinguria radio yaku Inoro ni gatho cia mwanya muno muno na Ngai witu athie na mbere na gukurathima na gukuririkana mahinda mari mothe na ari thaa 11 cihandite wega tugithereruka tugakiuga officially ni twaingira riu ikereka aritu ria kere na ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ni nani gitwa karwanye tu nake Jeff jana gitwa Jeff kuria wada wako mugeithia no na muikaire ira ni uraturiire uragithie kuria Garana petrol stations yari kuranya hururu ngeithi nyingi kuma ku mwena ucio indero cine ngithi turaritie nawe ndirakura haina mutino moru wa barabara muno na hau ndigwe hari andu mari ahurukire ni kuri andu marakuire barabara yo ni dangerous muno ani heriga mutino ongi Monday kwari Monday last week na wekwa do aige fio barabara yo ina thina muingi muno uguo andu memenyerere magagithie wega no kaingi na kaingire ndaigire mafitha bori makiuga ona thine turi thina munene muno tatwarithia a ngari takuo andu othe twina thina no nginya twemenyerere muno kwenda kumugeithia thank you ndamenya mwina maundu maingi tariu twina David gwiciria David ni makona bahati muno David gwiciria mundu wa Ngai David ni mundu wa Ngai Daudi ni Daudi ona wa Bible akiri muhoi muno niguo ona umuthi tukiri na Daudi ari muhotani witu wa mbere na wakira andu aria matari maragia na nduri magethe Daudi Daudi no akorwo ari muthuri mwega na kuma disappoint ora bakorwo ma disappointed ni andu aya akevu na Brian kwa jacio Brian acio niki wakarua taracangira ndire na matu niki wakarua taracangira ndire ti ya tutogithagumia Hello Yes we mwega rucini mwega muno itagwo Jeff Kuria Jeff Kuria ni murata wako no tutiri twonana na twina wakarura haha na Wanjiru wa Fausto twakuhurira tondu ni ukuingirite kuria kware mbeca maisha witagwo David Kibe Mwangi na we mwena uriku wa Kenya my brother koragwo kundu witagwo Kahuro Mugoiri kuu ni Murang'a County kuu wikaga atia kuna wakati nilikuwa mwalimu gikaraga ngiriria gutungata utungata munene nene ngiricaini kiroga MC wa Mugoiri ward ngirionga kaigura cia kiganire matiganirie kura kiganire riu no wakimenya ngituika mukurima riu wi mukurima urarima mahiu kana urarima mimera urimaga mimera kana mahiu ndirageria guthondeka kahua kahua riu ndiatite 1200 wi murimi mwega we wo kanyamu gokari ni gukiona kanyamu ndironire haria baragu ni mararihitwo wega ngukihoka hanyu ni mekuriha kindu kiegega matirutite rate no ni megukiruta twagwikira cia mbere ciringi 10,000 cia rucini wibange nacio ndona ciandikite 8 thirikari ngucianekire ngire ciayo mara moja aina yathukire ndeceragirwo gwiciria acio ikingiro urangagirwo haria mita-ini no ni Jeffrey njambe jeni mungenagia muno makiria muno nda mwena nyoki niguo asante sana ni tukenaga muno urathimwo muno
Mugitinde gane ndakena. Asante sana. God bless you too. God bless you my brother. Asante. Na inoro nirengania kwiri murari invite mugoiri. Makeruguria radio ya TV ri. Dali chairman wa Mugoiri Catholic Church. Very good, very good. Baye turere milioni imwe. Ni hega. Na horo ekireka. God bless you. Na netwaki ruyo na nyoki mwakija na icio mena umageithie. Ni marakugeithia tareke makugeithio maigue. Ni ndakena muno. Thank you. Good morning, David. Good morning. Morning. Congratulations. Asante sana. Eithika David? Nindagithika muno. Nitwakena ni kwaraniria nawe nawe kwihotanira. Ndindaga hai noro-ini ona kuria kwa ng'ombe ri. Waigirwo ka radio nigetha ndikanahitukirirwo. Asante sana. Thank you, good day. You too. Asante. Yes. Ona etagwo Jeff. Bye, God bless. You too. Thank you so much. Ucio ni David. Ni murimi hakiri mwarimu. Ugituikaga once a teacher, always a teacher. Thank you muno David. Hotanira ciringi 10,000 rucini rwa umuthi. Ni tugakimenya kwina mundu ungi nake ukuinuka na ige ciringi 10,000 o taici na wakiinuka na ciringi 10,000 ugakiririkana atiriri muthikiriria ni kwihotanira wehotanira kuma kwa Rembesha Maisha. Agikorwo ndugurite voucher tugagikuria wetereire ki, agikorwo ndugurite tigiti tukeyuria ni ki kiuru, na wina ciringi 100 Ngai ni akuhete ciringi 100 wina cio thimu-ini yaku gura voucher. Ndukana noge ona hanini kugeria bahati yaku. Ikaraga wi chonjo hindi ciothe to ni tumenyaga atiriri ihinda no rigukinya riaku ria gukorwo kihurirwo thimu na kwa mukira mbia ciaku. Yes. Na urabatara gwika ati nigetha onawe ukorwo kihurirwo thimu ni uthi hare ha paybill number wikire 5241 5241 account wikire inoro amount wikire ciringi 100 just 100 bob ya ukorwo we ni wetu kuhurira thimu o ringi. Asante sana. Riu ari thaa 11 ina ndagika 6 tugicokereria tukirorenia ati uragitwira kuria gwa 22989 ni kuria kwa WhatsApp ya 0722 200 720. No tuguthi kure muno wa Facebook turenu na utwandikire. Gatho cia mwanya muno makiria ukinyitana na ithui kereka riri ritu ria keri na ugithii na mbere na kwigurira atigiti waku. Karibu sana murata witu agwitwo Henry Waweru Karaja na rwimbo ni kuri Ngai wonaga. Siro tu agorea mukwenda mukiugandale no dwageka nikule na Ngai wonaga maria mwikagira ithoine mari mega kana memoru mundu nieterere musara oro amano wagethino tondo hinya wazinendia nogiteine kia Ngai jaga siro tu agona kihoto nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira ithoine mari mega kana memoru mundu nieterere musara. Gaitika theta ya nyamo waitana kametari etia eterera ituero ria Ngai nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira ithoine mari mega kana memoru mundu nieterere
musara kwihamurira Ngai ndithe na kuiganira na kiria he ucio niguo tongoria mwega na wa gutura riria ndithe ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara Inoro Mugen Mutare nimwahinyere iria mutheni mukihotomia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari nondu angika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara Shesheni hakuhe nawe nĩ kũrĩ Ngai wonaga marĩa mothe twĩkaga, marĩa mothe twaragia, marĩa mothe twĩciragia ona hitho-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai wonaga. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ ũgĩka ũndũ, ũkĩaria ũndũ, ũgĩciria ũndũ, ririkana nĩ kũrĩ Ngai wonaga na wũiguaga mahinda marĩ mothe. Thengiũ mũno mũrata gwĩtwo Henry Waweru, rwĩmbo rwega rwatũkinyithia rĩu thaa 11 ĩna ndagĩka 11 tu mũciĩ wa Ũtugi Tana ceceni hakuhĩ nawe, tũgagĩkwĩra mũthikĩrĩria witũ nĩ gũthererũka wega, thererũka Tuesday, tũgĩkĩririkanaga kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mwanya mũno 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 makĩria, na nĩ kiumia kĩega gĩa gũtũririkania ona korwo tũgĩgũkorwo tũkĩririkana mahinda marĩ mothe, no kiumia gĩkĩ nĩkĩo tũgĩkorwo tũkĩririkana na makĩria tũgĩcokeria Ngai ngatho na tũkĩona tha ciake na tũkĩona wendo ũrĩa akoretwo naguo harĩ ithuĩ tũrĩ ta ciana ciake, nĩgetha atuĩke wa gũtũhe muoyo wa tene na tene, tũgakorwo tũgĩcokia ngatho. Tũkamenya nĩ kiumia kĩa Easter, muthenya wa Friday nĩ Good Friday, muthenya wa Sunday nĩ Easter Sunday, na muthenya wa Monday nĩ Easter Monday. Koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa weekend ĩno, tũgakĩmwĩra na tũgakĩmũhoya twĩnyihĩtie atuĩke wa gũtũkinyanĩria thikũ icio, mahinda mega harĩ o ũmwe witũ. Na we ũbangĩte kumagara, Ngai arokũrathima, arokũrathimĩra rũgendo rwaku. We ũbangĩte gũcemania na arĩa wendete, Ngai arotuĩka wa kũmũrathima na kũmũhe thayũ na gũkamũhe gĩa kũrĩa na gĩa gũkĩnyua, na tũtigakĩriganĩrwo the reason ya season ĩno. Ĩni ũguo andũ mathiĩ na mbere na kũhoya, andũ mathiĩ na mbere na gũikara Ngai-inĩ. Ndiũ kana nĩronire video ya mũthuri fulani ũrahũrire ikobia kanitha-inĩ. Nĩ waku nĩ ũrĩkũ? Kũu nĩ mamenyerete, kũu rĩ, kũu nĩ mamenyerire, nĩguo ngũkiuga, tondũ tiwe wa mbere, ona he mũtumia ũngĩ okuo kuo, okorwo nĩ kuo ũrakĩnjĩra, gwĩciria kũu nĩ mamenyerire. Nĩwamenya rĩu hokaga atĩa, ũrĩwona kaũndũ gaka ka mũthuri na mũtumia makĩrũa,
Ni he mutumia very close na ku muciĩ gwitũ na nĩ ahũragwo mũno kwĩ hĩndĩ nginya ahũrĩtwo nginya agĩkirio sturu na ĩgakĩmũgũtha no nĩ aumire tondũ nĩ agĩkomire thibitarĩ thikũ cigana ũna no agĩcoka rĩ nona atumia rĩu arĩa arata ake atumia erĩ makĩona nĩ wega makĩmũikarie thĩ makĩmũtare no akĩmenya ũrĩa magũkĩmũtara makĩmwĩra wĩna twana wĩna ciana ũgũgĩkuĩra haha mũndũ nĩ ekaga atĩa nĩ eciragia ũndũ ũngĩ no ndakwĩra thutha wa thikũ kiumia na gĩtiathirĩte we atĩ ti ũguo ona maranjĩraga ona nĩo marenda gũthũkia gwakwa na matirauma kwao no maranjĩra niĩ ndige gwakwa moke nĩwona sometimes language icho good rĩu sometimes mũndũ augaga rako jicho tondũ no ũthiĩ wĩra mũndũ ta ũcio ũthiĩ kando ũkĩmwĩre agũkwĩra aca ona nĩ ndarĩ na mahĩtia ni mimi hata nilikuwa nimekosea ukiuma hau ri no ngwiciria ni Ngai arotũteithia ithuothe arotũteithia na tũiguire tha mũno makĩria ithuothe tondũ kĩrĩa twĩkaga nĩ muoyo twethaga te maingĩ twĩkoraga nĩ muoyo tũretha na atũteithie tu ũguo no gũingĩ wako gacuo nĩma kabanga gũteithia ti wega no rĩrĩ no sometimes no warie no korwo we nĩwe ũroneka wĩ mũru gĩtũga atirĩrĩ Ngai atũiguire tha na atũteithie mũno makĩria ũguo no gũtũkũhoya nĩma gagũtha muoyo rĩ nĩtũgeragĩra kũingĩ nĩũronia kũrĩa Shakahola na thengia nginya ya andũ gũkorwo mena kũrakara kũingĩ gũgoka nginya andũ a thirikari gũgoka nginya andũ akĩ na makaregera kuo good rĩu nona rĩu hau niho rĩu ngũthiaga gũkwĩra ogagwetha muoyo rĩ tũrarĩ na Johana ũkĩmũruta kũu mũndũ ũcio arakarĩte take na akũmenete take ũraririkana Johana ningĩ ũrĩa wawekaga maũndũ matagĩrĩire no nĩ ngwenda kũ-encourage Kristiano arĩa merungũra mũgambo wakwa ũmũthĩ na arĩa tũhoyage ũgĩ Wanjirũ gũtiarĩ hega ndaimono ciarutagwo kũndũ guothe nĩ ona nguga atĩrĩrĩ ithuĩ Kristiano rĩ Shirũ rĩ nĩ twatuĩkire Kristiano agũta nĩma twendaga kũhunjĩrio Ngai kũhoerwo Ngai tũtiendaga gwĩthomera ona ti Kristiano aingĩ moyaga Biblia magethomera ona matiendaga kũhoya mendaga harĩa marerwo atĩrĩrĩ rehe ng'ombe nĩgetha ngũhoere rehe ngambũri nĩgetha ngũhoere cingĩhe no encourage tu atĩ ona ũkĩhoyagĩrwo wĩhoyagĩre na wĩrage Ngai heaga thamiri ĩrĩ muoyo nĩguo ona ngĩthi kanitha heaga thamiri ĩrĩ muoyo ĩrĩnjĩraga ma tondũ Biblia yugaga Jesũ augire nĩngamũtigĩra Roho Mũtheru nake nĩakamũruta maũndũ macio mangĩ Wanjirũ nĩ njũĩ he kũndũ ũngĩthiĩ wĩingĩre ũguo wĩiguo gũkũ gũtirĩ Ngai na kwĩna andũ me kũu tondũ he kĩndũ kĩretwo thamiri ĩrĩ muoyo ekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ na koguo ona tũgĩethaga muoyo Ngai witũ arotũiguĩra tha mũno makĩria nĩguo kwĩ mũtungatĩri ũngĩ ningĩ ndiũĩ kana maumĩrĩte we augaga Ngai amwĩtĩte nowe akomaga na mũhĩrĩga wa Sara na arĩ mũtumia na koguo Ngai nĩamwĩtĩte Ngai igũrũ nĩonagĩra maũndũ mũno na ũmenye no agũkorwo na arũmĩrĩri ake na rĩu wathiĩ gũkĩarĩria rĩu mũndũ ta ũcio ũkũmwĩra atĩa na no agũkorwo na arũmĩrĩri ake nona ũngĩtuĩka wa kwĩhoyagĩra nĩ ũrĩmenyaga kĩndũ kĩega na kũrĩa ũrorĩra na kũrĩa ũragwai Ngai atũteithie Roho Mũtheru rĩ watigĩrwo nĩ Kristo nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtongoragia na gũtuonagia njĩra ya maũndũ nĩ twageithio mũno rũcinĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa mũrata ũyũ witũ Mwangi wa Macembe mũhunjia Mwangi wa Macembe thengiũ kũrĩa Gĩthabai nĩ twageithĩka mũno makĩria na tũgĩkũririkanagia mũthikĩrĩria witũ mũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday
ndukariganirwo Jeff na Nyoka Fime na ciringi mirioni 1.5 ni magukorwo agikuhe ihinda ria kuinuka na 500,000 we uri umwe wa hotania atatu kuma thinacara cia rucini nginya thaa 4 cia rucini na ithui ni turakuhe mweke wa kwihotanira ithaa riri ritu ria keri ria thaa 11 nginya thinacara cia rucini tondu ria ithaa ria mbere David ni inukana ciake 10,000 ari mwarimu David riu thaa ici ni murimi koguo nae muthikiriria witu rucini ruru no uhote kwihotanira uria turakwira ni ati wagura tigiti waku ni kuona mbia cia Easter wagura tigiti waku ni kuona mbia cia gutuga andu aku wagura tigiti waku ni ukuhota kwihotanira na ni ugwitwo muhotani wa Rembesha Maisha na uragura tigiti waku na njire hana atia igire kure kwa 5241 5241 account Inoro amount ikira shiringi 100 5241 account Inoro amount shiringi 100 Eni na nitugukorwo tukirora ndumiriri yaku nguhi nigetha tugitambure aria marikitie gukorwo magikinyia muci uyu Inoro Muge ni mutare. Thank you so much. Reka tukirore kuria Facebook uragitwira atia muthikiriria witu. Kuria muno wa Facebook gona mundu gwitworetwo Jega arauga inside muno makiria gona mundu gwitwo wa Kafai Junior arauga tuned muno tunawapenda sana, we love you right back. Gona mundu ogwitwo Mwas wa Muge urauga good morning kuma Sharagita Nyandarua County turamunyita loud and clear. Thank you so much. Gona mundu ogwitwo Kimotho lefty urajira kurathimo na kuo. Thank you so much. Agora mundu ogwitwo Mary Wajiko urajira good morning ladies, I love listening to you. How you open my day with the word of God and prayers, be blessed. Go tukoga amen. William Mix onawenetwa kuona Geshoke Maina GM urajira wimutabu-ini muno makiria wikure mwena wa Nyeri orodo muna mundu gwitwo Lucy N Wanjohi mwaniki wa Hana onayo ni ndakuona ngugwa ni ngatho muno makiria ni tondu andu othe marathi na mbere na gutwandikira. Eni na niturona murata wi haha witagwo Steve Kago kuria Cairo. Ngai akurathime kuhe muthenya mwega. Ona we murata witu ugwitwo Chaplain Maina Jage wa kuria Eldoret. Geithika Gamau wa Biroi na your mom nyina wa Karoki wa Biroi na ikari othe agafuya rucini rwega. Wafuraje mali we kuria Kikope Gilgil tidathayo muthenya wa kirathimo kuri we murata witu uragitwira ni uratwa mukira na njega muno Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga. Mwarimu Muigai wa Mwagi wa kuria Thofirire ni ugukionetwo mushushio gino ni ngatho. Richard Jega we Iraki Baghdad tuko pamoja sana. Rushini rwega Peter Gashau ni twageithika we kuria Seattle kuria mwena wa USA. Onait twashai wa Marigiti tidathayo muthenya mwega. Simon Maina Baba Koi ngatho cia mwanya muno mwina Gitawa Tarbo. Onawe murata witu witagwo Dedan wa Mikugi we kuria Kinangofu rushini rwa kirathimo muri hamwe na mundu gwitwo wa 19 General Shop Spring Valley na Mwas wa Mugi kuria Sharagita Nyandarua County. Ona mwarimu Jago ni geithika na David geithika turega rushini tutire na uru murata witu ugwitwo etagwo atia murata uyu aragitwira ni aratwa mukira na njira njega muno agwitwo Ben kuria mwena wa Nyahururu. Good morning. Nyingire kure muna wa WhatsApp rohanini mundu gwitwo Samidu ni ndamona arajira guithi muno makiria by the way ndageithika arajira usalimike sana araiga atiri thiku matiethaga muoyo methaga discipline kugwa makofi anyway no ndikiri kaundu kega nyendeire muthuri ucio mundu ndakiaga kawega gake. Nancy thegio muno makiria Joseph Muriuki wa Kafaroni Daku na Serafina Kenya Juni Daku na Babashiko kwero wacha good morning amiga Steve Daku na thank you so much ni riothe mara hukite na magatuika gutwandikira kiri mwathugunu yona we Daku na ndana mundu gwitwo Pastor Elijah all the way from Texas. Eni, thank you so much. Na kuria Daiga turakimenyithio no mbura ni mundu gwitwo mwarimu Giteru
wa Nanyukie thengio muno mundu gwitwo wa Keshi mwena wa Mikaro ni twagaithika ona Mwangi wa Dawa wa Subukia rucini rwega gitawa wa Magogo na Gasheri barikiweni sana Murithishe Maguka Digital wa kuria kia Mutwira rucini rwega geithania Kirinyaga ona murata witu urathi na mbere na gutwandikira gwa 22989 gaiya gwike wega na no tuguthi na mbere na kurora ndumiriri yaku kana te mzee Mwangi Jogo mwina Daudi ekuria Bungoma na Kiuri wa Ruben mwena wa Molo na Githaiga wa Shira wa Thome Mwea ndumiriri ni nyingi biu na nitugucithoma no reke tobe tuikirie tu hanini eni turi na murata wi haha gwitwo Shiro wa GP na rwimbo rwa Kerwero murehi wega na riu thaa 11 na ndagika 24 geto wa Njiro wa Fausto geto wa Karwanyeto andu kariganirwo paybill number ya 525241 525241 account ni Inoro tumaigana ria kuri mwe wihotanire ngiri 10 twena cio mbere ya thinashara cia rucine wihotanire ngiri 500 iria cigukorwo cikihotanirwo o mundu andu atatu githaa gia thinashara nginyagia thaa 4 cia rucine Nduregai wa kiriganiro nduririkanaga mawega kareria watu kureha kai ni urehaga wega igagutiga kai ni urehaga wega igakwa ngoro atendige gwikaga wega tonduriria watu kureha kai ni urehaga wega eni kai ni urehaga wega eni kai we murehi wega Shesheni ya kwena mawega na riria watu kureha kai ni urehaga wega igagutiga kai ni urehaga wega igakwa ngoro atendige gwikaga wega tondu riria watu kureha kai ni urehaga wega eni kai ni urehaga wega eni kai we murehi wega mawega na riria watu kureha kai ni urehaga wega igagutiga kai ni urehaga wega igakwa ngoro atendige gwikaga wega tondu riria watu kureha kai ni urehaga wega eni kai ni urehaga wega eni kai we murehi wega shiragia ategwetie muno onyitira no keberia no kinyonya wendo wako ngedirikania atene ndatumire takame ya murugo itekenga yoke idareke eni kai we murehi wega eni kai ni urehaga wega dore kai wakiriganiro nduririkanaga mawega na riria watu kureha kai ni urehaga wega igagutiga kai ni urehaga wega igakwa ngoro atendige gwikaga wega tondu riria watu kureha kai ni urehaga wega eni kai ni urehaga wega eni kai we murehi wega
Ngai nĩ ũrĩhaga wega ndigagũtiga Ngai nĩ ũrĩhaga wega ndigakua ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega tondũ rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai wĩ mũrĩhi wega Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai nĩ ũrĩhaga wega Ngai nĩ ũrĩhaga wega Ngai nĩ ũrĩhaga wega Ngai nĩ ũrĩhaga wega Thank you so much Shirowa GP na rwĩmbo rwaku rwerũ anyway Ngai ũrĩhaga wega Ngai ũririkanaga mũndũ eka wega akamũrĩhana wega Ngai ũririkanaga mũndũ ahanda kĩndũ kĩega arĩgethaga o kĩndũ kĩega na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai atuĩka wa kũrĩha mũndũ rĩ Ngai atuĩka wa gũcerera mũndũ ndahithĩkaga ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga kũrĩa mũbuku rĩa Mariko nĩ rĩgwetaga wega mũno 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 akĩrema kũhithĩka koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai agũcerera nĩ ũkũrema kũhithĩka kĩhinda-inĩ kĩu nĩ rĩrĩa Kristo agĩkiumĩte agĩkĩhonia kairĩtu agĩtũma mũndũ ũngĩ ũtaigua atuĩke wa gũkĩigua na agĩciria agĩkĩingĩra handũ nyũmba kwa mũthuri ũngĩ akĩhithe nĩ akũhota kwĩhitha no ndangĩhithĩka Ngai angĩgũcerera ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ ndahithĩkaga wega ũnene wake ndũngĩhithĩka tha ciake itingĩhithĩka wendo wake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku gũkũhonokia gũtingĩhithĩka ona hanini nĩ tondũ hinya wake nĩ hinya wa magegania na ciĩko ciake nĩ ciĩko cia magegania aringaga ciama kũrĩa nginyagia ithuĩ ene tutahotaga gũkorwo tũkĩona anja tũrĩ ta andũ koguo reke twĩrirĩrie tu Ngai atuĩke wa gũtũcerera nĩgetha marĩa agũtũtigĩra namo marĩa agũtũtiga namo matingĩhithĩka. Thank you. Nĩ thinacara rĩu ĩna yatigaria ndagĩka 29 minutes o ndagĩka 29 tu mũthikĩrĩria witũ no hangĩkorwo nĩ ũrenda kwĩhotanĩra ciringi 10,000 ndagĩka ona ti 29 ndagĩka reke tũciĩte ndagĩka 20 reke tũkũhe ndagĩka 20 ũkorwo wagũra voucher yaku nĩgetha tũgĩgwethe mũhotani witũ wa kerĩ na thĩinĩ wa ndagĩka ici twendire wĩna mbia no gũthiĩ harĩa ha thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 5241 account wikire kĩndũ gĩtagwo Inoro amount wikire ciringi 100 peke yake wona weka ũguo ũkora atĩ we nĩ ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 10,000 ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ eni na mbeca ici cirotuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku watuĩka wa kwĩhotanĩra ndũkariganĩrwo o ũrĩa wĩna vouchers nyingĩ o ũrĩa wĩna tigiti mũingĩ noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩthiaga na mbere na gũkĩongerereka na mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩ mũherwo tha na nĩ mwĩtĩkĩrie kũingĩra kwa Rembesha na gũkorwo akĩgũra tigiti wake na gũtuĩka mũhotani na ndũgakĩriganĩrwo Nyokabi mena Jeff Kuria mena ciringi 1.5 magayanie mbeca ici harĩ ahotani atatũ mbeca cia Easter no nginyagia tũciĩhotanĩre mbeca ici cia Rembesha no nginyagia tũinũke nacio nĩ koguo mũthikĩrĩria witũ rĩ wetereire nĩkĩ wetereire mawatho na mĩkana gũkorwo ikĩhũthĩka kuma kũrĩa kwa BCLB na tũkĩrĩ na ndungata ya Ngai raini-inĩ rũcinĩ rwega agĩtũhe kiugo gĩa kũhinga thererũka Tuesday mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nguhĩ mũno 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 makĩria nĩgetha tũgĩcoka tũkũhe mweke wa gũgĩtwarĩria na gũkĩarahũra arata aku erĩ atatũ na gũkĩmendithĩria mũthenya wa kĩrathimo gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Otana nĩ thererũka Tuesday Geto Wanjiru wa Fausto Geto wa Karũra wa Nyeto ni na karibu sana ndungata ya Ngai good morning nĩkĩ kai mũrarũa na thimũ nĩkĩ eko tũgwĩka ũguo ithuĩ no kwaria tũtakwaria twĩna wa Karũra no wamba mũgeithie
twaga kwaria ni ukuiguika. Sawa sawa. Karibu. Asante sana, wewe mwega. Good morning. Morning to you, Madam Karura. Karibu sana huko kwa Inoro Roshine. Nashukuru sana. Asante. Dugata ya Gai. Karibu. Asante sana. Thina mbere. Thina mbere ithu tutikwaria ni ndwa feedback. Okay. Iri rashoka. Ai. Ndageithie muthikiriria wakwa wa Rucini rwa mothe ni wa Radio Inoro. Gitagwo Chaplain Maina Wajage kuma Eldoret. Ngoragwo kanitha wa Joy Center. Na ngoragwo na rehabilitation itagwo Jire Faith-Based Rehabilitation. Tondekaga andũ arĩa maremetwo nĩ mũtũrĩre nĩ kũgĩa na depression na addiction. Na rũciinĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie nawe kiugo kĩrĩa kĩngĩtwĩkĩra hinya, kiugo kĩrĩa kĩngĩtũhe muoyo, tondũ Biblia yugaga atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũheaga mũndũ muoyo. Ndamenya andũ aingĩ nĩ magĩte muoyo, nĩ magĩte gĩkeno, nĩ magĩte riri nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marigicĩirie mũtũrĩre witũ. Na nĩ tũmenyaga wega twĩ thĩinĩ wa mbara, nokĩo maandĩko maroiga atĩ twĩhumbe indo ciothe cia Ngai cia mbara. Ũguo twĩ thĩinĩ wa mbara, mbara ĩyo tũrarũa naũ, tũrarũa na caitani na mĩĩrĩ ĩno itũ na thĩ ciothe indo citũ. Ũguo tũtangĩhumba indo ciothe cia Ngai cia mbara, hatirĩ na nganja nĩ tũgũtorio nĩ mbara ĩno. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda twarie kiugo kĩrĩa gĩgwĩkĩra ngoro citũ hinya, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka mũtũrĩre, tũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatĩra atehumbĩte indo ciothe cia mbara, nĩ tondũ mbara ĩno ndĩendaga itherũ, waga gũtihia nĩ gũtihania, waga kũragwo nĩ ũkũragana. Ũguo mahinda maya nĩ ngwenda mũthikĩrĩria wakwa twarie kiugo kĩngĩkĩra ngoro yaku hinya, kĩngĩkĩra ngoro yakwa hinya ya gũtũteithia gũthiĩ na mbere na thabarĩ ya mũthia mũcio wa matu-inĩ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 133 kamũhari kau ka 1 nginya 3 gakoiga atĩ nĩ ũndũ mwega atĩa wa andũ brethren gũikara me hamwe na ũrũmwe, gũikara me hamwe na ũrũmwe. Ngai nĩ arenda andũ megũikara me hamwe na mena ũrũmwe. Mũthenya ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mũno me hamwe na matirĩ na ũrũmwe. Na ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũragiria irathimo cia Ngai ciikũrũke thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, tondũ irathimo nacio nĩ ciũĩ harĩa ciagĩrĩirwo gũikara. Irathimo cingĩkora handũ hatarĩ na ũrũmwe nĩ cithecangagwo na ikoria rũtha ciũmbũke, igathiĩ kũrĩa kwĩna thayũ, kũrĩa kwĩna ũrũmwe, kũrĩa kwĩna andũ me hamwe na ũrũmwe, kũrĩa ciĩga ciothe yatwarana hamwe. Spirit, soul and body ciagĩrĩirwo kũmatch together nĩgetha Ngai athe irathimo ciake. Maandĩko makoiga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkenagia nginya Ngai mũno makĩria, tondũ ũhoro ũcio ũkoragwo ũhana ta atahana irĩma cia Harmoni iria ciũyũ nĩ irera rĩu rĩgatũma mbegũ imere ona gũtaurĩte. Mũrata wakwa, wenda irathimo cia Ngai ciũkaga ona gũtarĩ na mbura. Hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna ũrũmwe na andũ aku, mũthuri akorwo na ũrũmwe na mũtumia wake, andũ a wĩra mũgakorwo mwĩ hamwe na ũrũmwe, hau nĩho irathimo cia Ngai cikaraga. Angĩkorwo nĩ wenda irathimo cia Ngai, thondeka mũtũrĩre waku na mũrũ wa ithe wanyu, thondeka ũcirika waku na mũndũ ũrĩa mũhĩtanĩtie nake, mũgĩe na ngoro ĩmwe na ũrũmwe. Na nĩgetha Biblia ĩrauga hau maharia 3 atĩrĩrĩ, nake Ngai nĩ akomandaga, nĩ athaga irathimo ciake, agacira rĩu haha nĩho mũgũikara na haha mũtikuma. Tacũthie nĩ ũndũ mwega atĩa Ngai mwenyewe gwatha kĩrathimo kĩu ũkoretwo ũgĩetha ũtukũ na mũthenya, kĩu ũkoretwo gĩkĩmatha ũrĩa ũkũgĩa nakĩo. Kumbe gĩtirĩ na maũndũ maingĩ, no gũthondeka maũndũ ma andũ aku arĩa mwĩ hamwe nao, mũkorwo mwĩ hamwe na mũcoke mũkorwo mwĩ na ũrũmwe. Hau nĩho Ngai egwatha irathimo ciaku na nĩgetha cikaragie hamwe nawe. Nĩ tũciethete na njĩra nyingĩ irathimo, nĩ wendete kũhona na njĩra nyingĩ, nĩ wendete kũmatha irathimo na maũndũ maingĩ, ũgakoraga no maũndũ magathiĩ na mbere na kuongerereka, mathirĩ, marũni, mbara cia mĩthemba na mĩthemba, nginya ũkaga gũkorera, ũkaga ngoro
wega kwikara gukuhorera kugena thayo wenda muthenya wa mundu witera gikeno kinene no hotani munene na irathimo iria Ngai akũmbĩire ũkoragwo hamwe nacio. Ngai ndakũmbire wikare na mathĩna, Ngai akũmbire ũmanĩgi thĩno na irathimo iria ciothe Ngai akũmbĩire. Andaga wikarage hamwe nacio ũkenagĩre irathimo cia Ngai. Network yaku rĩ ndungata network yaku no wethe handũ hena network nĩ ũkũrĩte wajja igũrũ mũno handũ hega mũno no nĩ ĩrora okay hello nĩtũrakũigua rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa wenda gwetha irathimo cia Ngai thondeka ũrata thondeka ũrũmwe na andũ arĩa mwĩ hamwe nao. Angĩkorwo mũtiraiguithania thondeka kũiguithania hamwe nao na nĩgetha Ngai athe irathimo iria rauga nĩ gũciatha atĩ egũita ime kĩrĩma-inĩ gĩkoragwo na irera ũguo irathimo ciaku irĩtuthũka gũtuthũka ũgakoraga yatuthũka na itiraurĩrwo nĩ andũ makaigaga atĩrĩrĩ irathimo cia mũrũ wa ithe witũ ciumaga naku ona magĩrĩ gũtuĩria matingĩmenya nĩkĩ nĩ tondũ nĩũthondekire maũndũ maku ndũrĩ na muku na mũndũ ũrĩa mũikaranagia hamwe nake nĩ ũrethaga atĩrĩrĩ twethage thayũ na andũ othe twethage gũthingu na Ngai. Maũndũ macio wametha na kĩo kĩnene utige bitterness utige unforgiveness ũkorwo mũndũ wa kũrekanĩra mũndũ wĩna thayũ irathimo irĩikaranagia hamwe nawe mũtũrĩre waku ũkũthakara mũtũrĩre waku ũkwagĩrĩra na nĩ ũgũkenera mũtũrĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩngwenda tũhe hamwe nawe rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Sasa nĩtuoka harĩwe rũciinĩ rwa ũmũthĩ tukenda Mwathani kũrathimwo nĩwe kũringana na kĩo gĩaku Mwathani we nĩwe ũtũmaga kĩo gĩaku nĩgetha kĩhonie. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũma kĩo gĩaku thĩinĩ wa mũthikĩria wothe ũthikĩrĩirie ũcio ũrarĩra maithori ma thĩna ũcio ũgirĩtwo na akanya mayo nĩ mathĩna mũthenya wa ũmũthĩ ũgatwaikara twĩ hamwe na ũrũmwe na meciria maitũ ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ ikare hamwe na ũrũmwe we ũiganio gwatha irathimo ciaku ciikaranagie hamwe na ithuĩ gĩatha irathimo ciaku thĩinĩ wa mũthikĩrĩria ũcio ũthikĩrĩirie atha irathimo ciaku thĩinĩ wa mũndũ ũcio ũragio nĩ mĩrimũ atha irathimo ciaku ona thĩinĩ wa mũtũrĩre wake atha irathimo cia thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wake na nĩgetha aikare akĩmenyera kwĩna Ngai matu-inĩ na nĩgetha akenerere kĩrĩa wamũreheire mũhuro wa riũa nĩ thengi nĩ tondũ watũmbire wĩna purpose ya gũtũtheremia na gũtũikaria maica mega mena thayũ na mena gĩkeno. Nĩ thengi nĩ tondũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ warathima nginya arĩa othe Mwathani mena mathĩna na arĩa maragiĩka arĩa mohetwo nĩ ũramohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa maragiĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũragĩra mũtũrĩre wao ndatũma kĩo gĩaku nĩgetha kĩmahonie o tondũ gĩtete kĩo gĩaku gĩtũmaga o rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩtũma nĩgetha kĩhonie mĩciĩ yothe ĩrĩa ĩranyarirwo nĩ ũrĩa mũũru. Rathima Inooro Mwathani na management yothe rathima Madam Shiro na Wanyũtũ ũmeke maũndũ mega rũciinĩ rwa ũmũthĩ mabataro mothe ma bũrũri wa Kenya ona bũrũri ũyũ nĩtũhora nĩgetha ũhote gũthikĩrĩria mũgambo waku na nĩgetha ũtongorie andũ othe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o wega-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen and amen. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai, Ngai akũrathime ũkorwo na ihinda rĩega na mũthenya wa kĩrathimo. Thengiũ mũno Ngai amũrathime na mwĩkĩre wega. Amen, amen. Reke tume mũcucio wa Eldoret tũgakĩhoka mũthikĩrĩria we ũgĩtũhũrĩra thimũ nĩgetha ũkĩarahũre mũrata waku kana ũkĩmwendithĩrie mũthenya mwega rĩ
ukimwire have a beautiful day, a blessed day, awe na siku njema. Tukehoka we network yaku ni gukorwo iri njega nigetha ndumiriri yaku igikinye kuria urakiende igikinye kana kuri uria urenda ikinyire. Ni riu thinacara itigaritie ndagika 17 na tugikwiraga mathaa, turagakwira mathaa nigetha agikorwo ndugurite tigiti, agikorwo ndugurite voucher, tuhakuye gwetha muhotani witu wa keri wa ciringi 10,000 uria tugukwira tu ni ati ikira kio tia bidii, ikira kio gwakinya ni kugura voucher. Ni uragurite ira na ni urekire wega, ni wagurite muthenya wa kiumia na ni wekire o wega. Tigiti ucio uri thiini wa machini ya Rembesha urio system ine, na kugura ungi ni kuga ni urongerera mieke ya kwihotanira, na kugura ungi ni kuga ni ureruhia tigiti ucio mukuru kana tigiti ucio uragurite muthenya wa ira ni uraweruhia na ugakorwo wi mweru. Igira kuria kwa machini ya Rembesha, tiga makinya maku mucio ucio, tigirira ati we waigira kuo kiondo giki ni ukurika kuona ni ukuma na 10,000, ni ukurika thiini wa kiondo giki kia Rembesha na no inuke na 500 kuma thinacara cia rucini nginya thaa 4 cia rucini. Uraigira ja kiondo ni giki kia Rembesha maisha ni kure mwana wa paybill number ya 525241 na 525241, account Inoro, amount 100 bob. Igana riu riaku rikunegereria ciringi 10,000 wa ndagika 20. Ini onima no ndagika nini tukorwo na muhotani witu wa keri. Na tukirio hau muthikiriria witu kuria gwa 22989 nitukwihogora muciocio wakarone ukorwa kirora kuria Facebook, na nitukwamukira thimu yaku na bashito ni 0735989989 kana uthi kure mwana wa Facebook ya Inoro FM kwa watu adikira na tukwa tukiona dumiriri yaku na redikithiri yaku. Asante sana na 0722-200-720. Ini gathasha mwanya. Good morning Inoro. Morning too, mwathani wa gosho. Amen, amen. Geto Jehinta boika na mama Esta wa mairoke da hero na ikuru. Thenge muno mama Esi. Ndageithia mama Saida. Ndageithia baba na mami Mesha mata. Ndageithia andu othe a hero. Amera maikare mitambo-ini. Ona etinda thayo muthenya mwega mama Esi. Eni gukumanyagi gaithika rucini murata gwitwo Deacon Kanyi Mweja kuma kuria Subukia. Muthenya mwega wa muthina wa Njororoko Shakareli ona etinda thayo. Nake githiji wa Thumani aruga kuria Mathira mitambo ni miega, loud and clear. Good morning, good morning. Hello. Sino muriaga rucini mwena wa Karura. Turiaga muno. Uyu ni muhunjia munyire wa mbarire Barothu wa Thayo Kabati na Kuru County. Wenda kwarahura mathira maguru ari mweki muthuri wetagwo Bora Bora wa haria Karunga ndiki na Beni githua turi moronga ya manathime no ndimendete. Asante sana. Boro matigari gaithania mucie wa Nyeri kope kuma Giriabu Mwangi Dawa wa Subukia. Ngugi wa Kihingo Mattress ona ni turakuona itoi kuria Facebook nani yuko Facebook ona kuone mareketie gwikinyia na ningi muno makiria gorogi guthuka kuria mwena wa Inoro FM hari post gutigire hau oro hau rucine iyo ni gukurogirwa tondu maita maingi ndarora areme kuria mwena wa live na tuki balance ri gona mundu gwitwo Gerard Ndegwa, Samuel Maina arajire mitambo-ini, Joel Njehia muthoni gitonga, mundu gwitwo Bidan Mukungi ni ndakuona, Karomwai ni ndakuona, Kuria wa Menyaru rundu muno mundu gwitwo Charles Ireli Washamata, thank you so much. Muheshu wa Miri ona we ni ndakuona, Isaac Mwangi, thank you. Lucy wa Firo ona we ni ndakuona, Moniki wa Hana, Thegustano wa Mama, Anthony Kahoro, Millicent Joki, Jimmy Irongo Domo mundu gutokezia duta acio marugamire leo the mekore mwana wa Facebook na Muigai Mwangi. Asante sana. Good morning Inoro. Aro gido wana turiaga muno tutina oru. Gyoto mogida wakuma Subukia. Darahura mai matha je duta Subukia gedioro.
Wakamanu wa Kirere ngamedera muthenya mwega. Ona etinda thayo muthenya mwega. Nĩ turona murata wi haha nake agakiuga ndakĩrĩ na ũru no aragĩtũthikĩrĩria akĩharĩria rũcinĩ etagwo Kaemba ekũrĩa Kĩhatha. Mũndũ ũngĩ wi haha etagwo Njoroge Mtetezi kũrĩa Kĩamũtugo arauga tũgeithĩke. Good morning, Inoro. Good morning, Shiro. Kwega rũcinĩ. Ndageithĩria Spagaro hau. Ndageithĩka mũno mũno. Wena wakinya tũrĩ moro wakora mbere gĩthu gũkũ tũrĩ moro. Kegeithia mũhunjia Muonyero wa Mbarire kũrĩa Kabatini Center nĩ ndamũiguaga na mũthenya mwega. Na mũhĩa wa iria eha mirimo mitatũ mũrĩmo wa gatatũ na bamĩrĩ ya kansora Elijah Kinyanjui mecaga itimu moro magĩa na mũthenya mwega nĩ mbere gĩthu kuma tũrĩ moro. Thengi mũno geithania mũciĩ ũcio wa Turi mwena ũcio wa Molo. Dr. Hook, habari yako? Solomon Kimani wa nyina wa Addition wĩrwa Nyambo Kinango ndugeithĩke. Felix Kiarie ekũrĩa Gakũĩ Kandara Rehab Nyawĩra ekũrĩa mũciĩ wa Nyĩrĩ. Nĩma kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Asante sana wa Njohi wĩkũrĩa Ũthaya. Ndũmĩrĩri njega na Babes Kevin geithĩ kuma kũrĩ Grace. Nĩ wageithio? Nĩ mũndũ gwĩtwo Ngũtho wa Thiũrũrũka aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno makĩria. Thengi mũno Ngũtho. Mũndũ gwĩtwo Njamba wa Makutano, mũndũ gwĩtwo Kariũki nĩ ngũmuonete, mũndũ gwĩtwo wa Kamanũ, Peter Gĩthĩna, Sarafina Kinyanjui, acio othe maranjĩra nĩ salimie wewe sana. Asante sana. Ngatho nĩ ũndũ wa ngeithi icio. Na ndũgakĩriganĩrwo rĩu thinacara yatigaria ndagĩka 11 na nĩ kuga rĩu ndagĩka no cirathiĩ ikĩnyihaga ciaku kũhota gũkorwo ũgũrĩte tigiti waku mbere ya twethe mũhotani witũ wa ciringi 10,000 na tũraria horo wĩgiĩ Rembesha Maisha. Tũrakwarĩria hau mũciari tũramenya nĩ ũkwenda gũtwara ciana cikageithie cũcũ Easter. Turamenya nĩ ũkwenda gũtwara ciana cigacere matũra mahinda-inĩ maya ma Easter. Turamenya nĩ ũkwenda kũgũrĩra ciana nguo, nĩ ũkwenda kũgũrĩra mwana waku kĩratũ, maybe he kĩndũ mwakĩranĩte na mũgĩkĩmwĩrĩra Easter nĩ ngakũgũrĩra kĩratũ, Easter nĩ ngakũgũrĩra gakuo, Easter nĩtũgathiĩ kuona cũcũ. Na rĩu ũreka mathabu maku ũgakĩũria we ũmũthĩ nĩ 15th na mũhuko wakwa ndirona ũikaire wega. Seriously nĩguo gũgũikara? Aca gũtigũikara ũguo, aca gũtigũikara ũguo nĩ gũkwagĩra tondũ waingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha mbeca cikĩrĩ kuo. Tũgagĩkũririkania ithuĩ ta team Thererũka twĩna ciringi 10,000. David nĩ ambirainũka na cia mbere 10,000 na team Hagaria mena 1.5 million. Ahotani nĩ atatũ o mũndũ 500,000. Paybill number ni 525241. Rĩu we ũkuga nĩ ngageria rũciũ angagũgeria mathaa macio mangĩ itharia karĩa gũkorwo gĩtũma ciringi 100 rĩaku nĩ ndagĩka-inĩ ĩno na arĩa maranjia gũtũma nĩ ndanjia kũmona ingĩra kũrĩ mũno wa 525241 na 525241 account ĩkĩra kiugo Inoro amount ĩkĩra ciringi 100 nayo macini itũ ĩgũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wendi wa Kristo Jesu ndũingĩra ndagĩka 3. Paybill number ni 525241. Acio marathika nĩ ngatho account Inoro amount 100. Asante sana Rembesha Maisha. Tũgũthakaririe Easter yaku ni tondũ mũndũ ena mbeca mũhuko nĩ onaga nginya mũtũrĩre ũgĩthakara. Bethi cege wagacaragĩrĩ ranjĩra ngũgeithie. Thengi mũno. Na Gideon Wanyuike. Asante ni. Ndĩ mariganĩrwo na mũndũ gwĩtwo Nancy's good morning. Na mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ ekũrĩa Mwĩkio nake nĩ agĩtũgeithia twamũkĩra icio ngeithi. Ona ndereba Mũgoka Njoro wa Subukia na Njamba wa Makutano, Reverend Father Patrick wa Werũ wa Charismatic Catholic Church kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo njega wa kĩgoco wa PCEA Makomboki ona wetinda wega. Na reke twamũkĩre thimũ igĩrĩ tu nĩgetha tũhinge session ĩno. Ciro nĩ kwega rũcinĩ kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru geithĩria wa karura hau ĩ. Ndageithĩka mũno. Ũraria na Peter Gĩthĩna ndĩ haha country bus harĩa nyenjagĩra andũ. Jara ora patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwana wa Kĩrĩnyaga.
Jaba makutana na maina magoro othe ndimere maikare haha inoro-ini muci wotu kinotana. Ona etinda wega. Thengio theuri wa engineer na family yako salimikeni sana. Mushusho wa 2989 niturona mundu gwitwo Rehab Nyawira gwitwirite kuria muci wa Nyeri geithania mushusho muno tunawapenda. Murato gwitwo Maina wa Maguru ona we muthenya wa kirathimo we gwititie rwimbo rwa Amerika hara nitugukorwo tugiguthakira rumwe rwake Charles Wagas kuria Kigumo County ya Murang'a ndugitinde wega. Hello, good morning. Ndona wa Karura kwega thio wa Njohi ni wa Kigogo inite tunyerere mbeca maisha jara hore mundu gwitwo Patrick wa Kang'arari hau Kirinyaga na mele muboni wa Shira Resputa na wa Kigogo ine na Ngujiri wa Generation Furniture Resputa Rebecca Maisha. Asante sana turebesha kabisa. Anoshirigiga na rimwe tu pay bill number 525241. Reverend Simon Gatemi wa IPCA Kanyagia Parish, asante mutheki wake ajatania tugeithia Maina wa Eldoret nitwageithika ona mundu gwitoka Nyoro wa Tiboro wa Reverend Deacon Gashai wa IPCA Rugai na Ikuru mutheki wake ajata asante sana getheji wa Thumani tugakiamukira ngeithi ciaku na tukirora oguo ri thinacara riu urona yatigia dakika cigana wa Karura 6 peke yake dakika 6 peke yake ni kuga magomba makirikaniro ni kiria tutumirwo kama kawaida nigetha tukihinge thereruka Tuesday ya tariki 15 mweri wa kana 2025 ni patron Dr. Murithi wa Kang'ara HSCOGW kuma ibuku ria thaburi 49 thaburi murango wa 49 muhari wa 20 adore ona mena igweta na tiatauku mahana ota nyamu uria ikuaga ati adore ona mena igweta na tiatauku mahana ota nyamu uria ikuaga 49 verse 49:20 na pattern rimwe ni atumaga kiugo yakwera rimwe yakwera atiriri akorwo ino gucio no utauku wega hanini utonga wa mundu ndungimuhonokia hari gikuo no agakua o torenya mwikuaga atacokera ringi ndauga atiriri utonga wa mundu ndungimuhonokia hari gikuo no agakua o torenya mwikuaga na no akigwa ino nayo irauga atia irari uhoro wa mundu utari mutauku ona ena citiratigwo ndarigwe 49:20 Psalms thafuri 49 20 ati adore ona mena igweta na tiatauku no problem mahana otanyamu uria ikuaga nake Joseph tumana David 10,000 tuina Joseph 10,000 congratulations Joseph na shiringi ngiri 10 ni ciingina thimu-ini yaku reke wa Karura agiturorera iyo ya githungu nigetha tuone kana Joseph ni tukuhota gukorwo tukiaraniria nake wakati ingine simu inakatanga tugakorwo tugitigira Jeff kana Nyox namba ino bishire ira turana ino his greatness cannot save him from death he will still die like an animal kogo iratwarana neno yakwa neno ya thimu neno yakwa ndiciratora tatacokera ringi greatness ino yakwa irari uhoro wa igweta na mundu ucio ti mutauku yaku irari uhoro ndaigua kirari uhoro wa bia greatness cannot save him from death he will die like an animal ndumiriri njega na riu ucio ni Joseph na Tim Hagaria in the house. Good morning. Hagaria Tim. Good morning. Nikwega orege Jeff mwegari. Okay. Kira katugeithie Nyox. Good morning. Nikwega muno Nyox. How are you doing? Tutire na orwe. Great. Ucio ni Joseph. Ndakwea. Ndanoya no ndigugutigira namba eno ni maradigira nyamba na itiroyo marakoya ngita cia 1.5 tamaka cia mamilioni ma mbeca
ande bena indo ne gotukanira ni muturire ni gwakarigwo ri kati ugasiona are besha ungihurira mundu arigwe gwikatia ni kana gakonda mahaku by the way ni wireke ngwire andu ra methaga mbia ri ndiuka ni maticionaga andu ra batura baciethaga no andu ra matari shughuli ai mucie ni kindu giothe ugietha gitionekaga we ni turanyita haria urauma niguo twanyita Didai wega. Thank you. Show njega. Haya, barikiweni sana. Asante Wakarura. Bye bye, jitaka Wakarura wanyu tu. Bye bye, Geto Wanjiru wa Fausta. Good morning. Karibu. Otake. Negatho muthikiriria ngehoka ni muona na mahinda mega na wa Fausto orodu muna wa Karura riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe mitambo-ini ya Inoro FM. Nyoka fiwe mwega rucini. Morning. Karibu. Asante sana. Muraturahire mawega ya Nyahururu. Turamurahire mawega. Gitobe tuthomirwo mohoro tutigukirira mawega macio baadaye. Ndakena ni gukuona nawe. Good to see you and good to have you. Bas, ngeithi nyingi kuma kuria Nyahururu na niguikuhicio mdogo. Kabisa. Asante. Thina cia rucini kaida ga guthomirwo mohoro na njira nguhi. Inoro Rucini. Rucini rwega itha-ini riri turaingira ria thinacara ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ngigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Tuginota na Inoro FM. Maya ni mohoro ma itha riri na njira nguhi turambiriria kuria mana wa Laikipia kuria ikari itura ria Dipatas marandurite thirikari ya bururi tabarira ya gwaka barabara iria enyitithanitie mucii wa Nanyuki na Doldol kuria rugongo rwa Laikipia. Moigite magetha mao makoretwo magithukira migunda ni undu wa ngari cia mirigo kuremwo ni kumeria irio niguo itwarwo ndunyu makaya mao magiuka thutha wa mugathe William Ruto gukorwo aneranira barabara iyo ni gwakwo ona ataraingira wathani-ini hindi iria ekaga kambeini mwaka wa 2022 nginya agicoka guthurwo riu miaka 2 na nuthu iri guthira no barabara iyo ndaigana kwambiriria. Mwandiki witu Githui wa Wairimu ni akoretwo akirumanira no horo uyu na ni aratariria. Itura-ini ria Dipatas kuri na kiriro kia thogora wa thi wa indo ta kabici iria irimagwo matura-ini ma Ngaring'iro na Zimbabwe. Kwa mbere nginya indo citu cia migunda tuguragirwo bei thuku ni tondu kuriwa mundu onoka kugura kindu lori ikarega kumira na murigo na ni aguri na mbeca ciake neitirire ku niguo geragia kugura indo bei ya thi niguo ahote kwiriha hathara iyo. Mara nyingine hata magari inatatizwa na barabara kuja kubeba mzigo, so mzigo inaharibikia kwa mashamba. Barabara ino irerika guthuka makiria kuma haria yahukanire na ya guthie Doldol no raihu wa kilomita 20 niguo muhitanu muno utukanirwo na cia kuingira matura-ini iria ithukitio ni mbura nene nacio ikarehe hathara makiria. Kulingana na hii barabara kutoka Nanyuki from Ruti, hiyo ni corrugation. By the way kukinyesha hii barabara haipitiki, gari zinakwama. Barabara ici ni thuku muno na ni tuguaga kinya na nduthi tukiumiria mirigo ona ndutwari matondu ni turimaga irio ikarega kumirika ni tondu wa bara guthuka. Indo ni twikaga cia kurira migunda ni tondu barabara citu ni thuku tara guku no one marima maria me guku itura riri ritu ni tondu na nginya gatagati-ini. Rugano rwa barabara ino ya kuma Nanyuki guthie Rumuruti tirugani kuri muingi wa Laikipia ni amukuma o hindi ya kambeni cia githurano kia mwaka wa 2022 maturaga na mwihoko ni gakuoyera ni irwo ni President William Ruto. Tuko na mpango ya kuunganisha hapa Nanyuki na kule Rumuruti.
hiyo barabara karibu kilomita 70. Tumeipangia miaka nyingi, lakini mwaka wa kuanzisha hiyo nikirudi hapa nitawaambia vile tumekubaliana. Na riria aragicokire hindi icero riake gicigo-ini giki areranire ati ni gwa kuona matena na kigina kia waki uyu ni gigwikirwo budget-ini iria itanyitwo mwaka-ini uyu. Lakini ni barabara 74 kilometers. Mtanipatia nafasi nijenge polepole, niweke presa ifike katikati, niongeze ama namna gani? Hawa watu ndio wadosi wangu na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Dojo. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara. Riu kuri uguo arimi aya marendo gwikirirwo barabara ino rami. Riu ni tungienda tuthondekerwo bara ici citu nigetha ona ithue urimi witu uhuthahuthe. Inoro FM de County ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Nĩ ngatho Githui na warĩmi a kahũa kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathioya rũgongo rwa Murang'a maroria thirikari ya bũrũri ĩhĩke kũmarĩhĩra mathirĩ marĩa makoretwo makĩrandũrwo nĩ mabengi makĩaria na Inoro rũcinĩ moigĩte nĩ maronire umithio mũnene arĩ marĩhi ma kahũa ma mwaka mũthiru rĩu magĩtanya mogarũrũku marĩa marakinyanĩrio nĩ mekũrehe umithio ona makĩria na watongoria kũrĩa mwena wa Murang'a makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa nĩ warahũrwo. Ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũmbunge mũtumia Betty Maina ro hamwe na mũmbunge Mwamure Sabina Wanjiru wa Cegene. Victor Kĩnuthia ũrahinyia ũhoro ũyũ. Atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũtumia Betty Maina na Sabina Wanjiru maugĩte mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria nĩ magũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa nĩ wacokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka ya tene. Tuthondeke bei ya kahũa kana tũtigathondeke? Nĩ mwĩtĩkĩtie mũkulima wa kahũa no aheo nginya ciringi 200 kana ona 300 tondũ tuga coffee is the black gold na nĩ tũkoretwo tũkĩrũa mũno uhoro wa kahũa gaitũ kagĩe na bei njega nĩguo nake mũrĩmi wa kahũa atige gũtuĩka atĩ arathiĩ akarĩma kahũa no mwisho wa uhoro akoragwo na thirĩ thĩinĩ wa factory. Sisi tunajua serikali iko na mpango ya kulipa deni ya watu wa kahawa 6.9 billion ya kulipia wakulima wa kahawa. Ile kitu tu tunangojea tu ni kuangalia ni loans gani halali na ni gani si halali. Mwena-inĩ wa warĩmi nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku maya makiuga rĩu nĩ magĩte mayũ ma kũrĩma kahũa angĩ ao magĩcokereria ũrĩmi ũyũ. Mogarũrũku marĩa marekwo nĩ tũrona nĩ maratũteithia twĩ ta arĩmi na cash crop ĩrĩa twĩ nayo gũkũ Mathioya kana nginya gũkũ Njũmbĩ nĩ kahũa. Koguo kahũa nĩ tũrakarora na njĩra njega na no njende kwĩra mbeũ njĩthĩ metĩkĩre na magũcokerera kahũa na nĩ tũgũthiĩ mbere. Nĩ tũkũhũna na nĩ tũgũcoka mũgũnda no harĩa haritũ koguo rĩu tũrĩme biũ na tũheo input. Oroho arĩmi aya nĩ mahoete thirikari marĩhĩre ngombo cia kahũa iria icũngĩrĩirie thothaitĩ nyingĩ kũhobobana. No twahanda batiani na tũhande rũirũ grafted kau gatihũragwo ndawa ya CBD tondũ nĩ resistant. Koguo thaa ici no hoe nginya county government no iteithĩrĩrie societies nginya kũhingũra natharĩ ya gũkomereria kahũa nĩgetha mũrĩmi ahote kuona mũngũrwo wa kũhanda na raithi. Marĩtie mwena wa Njũmbĩ Mathioya kũrĩa arĩmi a thothaitĩ ya Kanguno mahetwo mĩngũrwa ya kĩrĩu ya kahũa karĩa kena maciaro maingĩ na karetiria mĩrimũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ja bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire 400 nĩ moragĩtwo nĩ mbũtũ ndegani cia gĩkundi kĩa RSF kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN ĩkiuga njũragano icio itabanĩtio matukũ-inĩ manini mahĩtũku kiumia gĩthiru. Arũi a gĩkundi kĩu kĩregani nĩ marambĩkire tharĩko cia rĩera-inĩ marongoreirie kambĩ cia thami a mbara itanya-inĩ rĩa kũiyũkia gĩtarũ kĩa Darfur kĩrĩa gĩkoretwo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari kana nĩ mbũtũ ya mbirarũ cia bũrũri ũcio wa Sudan. Mĩahũ ĩyo yerĩ ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra mbara-inĩ o kuma mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2023 na gũcũngĩrĩra mamirioni ma andũ gũkorwo mahamũrithĩtio kwao na gũtuĩka athami a mbara. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩroiga mũthenya wa kana na Jumamothi nĩkuo kwarĩ na ũitangĩki ũrĩa mũnene wa thakame kũrĩ andũ 148 makorirwo makĩũragwo ona gũtuĩka mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ makĩria nĩ irathiĩ na mbere gũkĩrĩkana namba ya ikuũ yahota gũkorwo ĩrĩ nene
makĩrĩte ona makĩria. Ndagĩka 6 rĩu thutha wa thinacara rũcinĩ, amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtuginota na Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uyu ni Kama arageria kuruga cabaci. Kiumia kihituku Kama arakoretwo agicererwo kuinuka na mama ti mukenu. Riu ni mama ararugira capa niguo ahote kuhoya muhera. Ona ndaramenya niki areka na maguta ona ni ariganirwo gwikira. Mame hakuhe kuinuka nake Kama thutha wa kwirorera mutaratara wa kuruga chapo nenda-ini ambirie kwirorera mubira nginya ariganirwo ni kurugaga. Riu arageria kuruga chapo na ihenya ni kwea kweli. Ora waku babe, ngurugeire chapo thaka. Ni horoma. Thank you. Irio tu. Irio ni gubacirira na kugitira ndugu. Soko, more than a meal. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Inoro nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ rwa tarĩki 15 na nĩ mweri ũyũ wa kana. Good morning Nyox. Good morning Kuria. Kwerwo atĩa rũcinĩ wĩ mwega? Salama sana, gwitũ nĩ kwega, maũndũ nĩ mega. Tũtiakĩroka rĩu ningĩ tũgĩthũkũme. Ndatindire na hau muthenya wa Jumamothi. That is beautiful. Yes. Kũrĩa gwitũ gũtirĩ mbara. Ngĩhorera ngĩona ũrĩa gũikaire kũu. Ngĩtinda hau na anake acio. Na makĩnjĩra ngũgeithie mũno. Nimesalimika. Ndagereire nginya ndokire nginya ũguo ngĩharũrũka ũguo ngĩingĩra ũguo nginya kũrĩa Aucklands. Ngĩgĩcoka ngiumĩra ũguo. Lakini gwitũ nĩ kwega, bara no njega, no nĩ ambĩtie kwambũka icigo imwe na imwe. Ũhoro ũcio nĩguo wamakire ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Gwĩcia tũtia consider ũhoro wa kweheria maĩ. Na rĩrĩa kũraura mũno maĩ na maragera igũrũ wa bara. Rĩu hau na. Na wĩra ũrĩa wothe ũrarutĩtwo ũgatuĩka nĩ watũ, ĩgathiĩ kĩenyũkaga, tũtigũcia nĩ kũrasti mĩeri igana ũna. Aca. Na tondũ wakĩrutirwo wĩra ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Koimbũri na kũrĩa kĩanda marakaya gũka ithuĩ Ngai nĩ akũrirwo atũiguĩra tha. Nĩ tondũ rĩu andũ amũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara nao Juja. Ngwĩciria Juja na ĩ hakuhĩ mũno na Nyairobi-rĩ. Nĩ bedroom ya andũ a gũkũ Nairobi arĩa athũkũmi marokaga Gĩkomba, marokaga Marigiti, arĩa mokaga gũkũ magatinda makĩhũrithania taũni Nyamakĩma, ũgacoka ũkarigwo rĩu gũthiaga atĩa, nĩ tondũ ona matua kũinũka kwa mũndũ arainio nĩoinio nginya rĩu mena thĩna wa gũtinda ũkĩinũka.
gũcinaina atiri undu ungi ngwiraga atiriri ni ithuĩ twecagũrĩire ya gwĩthurĩra ndĩrĩgorwe reke twĩyũmĩrĩrie na mbunge aitũ arĩa twathurire ma MCAs ma woman rep ma senators na ma governor ona president ũrĩa twethurĩire rĩ tũtiga gũtinda tũkĩnegena ithuĩ nĩ ithuĩ twathuranire noguo nĩ twainire rwĩmbo nake tũhorere naruo ndĩna ngeithi ciaku nyingĩ kuma kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nyahururu Alex nĩ aranjĩrire ngũgeithie Kĩmotho wa FONT aranjĩra ngũgeithie Wacuka mama yao aranjĩra ngũgeithie ndĩrerwo ngũgeithie mũno na special way nĩ jeshi yothe ya nduthi ĩrĩa ĩrũgamaga hau Galana Energies iranjĩre ngũgeithie yothe nĩwanjoire namba ya kĩkanda kĩrĩa indi nayo nĩngũkũnengereria kĩracoraga thĩ hau mũdogo na ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moni Njenga mena mũndũ ũgwĩtwo Kabugi maranjĩre ngũgeithie ndarĩ kuna Samido tũrarĩ nake na tũrakĩhurũkanga hau ũguo rĩ ngeithi ciaku ciothe nĩ ciakinya ndĩna ngeithi ingĩ very special mũthenya wa Saturday ndarĩ harĩa ha mũndũ wĩtagwo Njagi wa kienyeji chicken ngĩrwa ngũgeithie nĩ rĩrĩ nĩ Andrew wa Besha John Te Dorokathi Bogi Maina wa Magui na Nduta wa Spares acio manjire ndakinya rĩ ngũgeithie mũno nĩ makenagia mũno hĩndĩ ĩrĩa kwanja ũrecokanĩrĩria ũguo nĩ makenaga ũguo thikũ ici mũtumia mwega rĩ aikaraga ũguo akauga ketemeringe ũguo agecokanĩrĩria ũguo ta mũtumia mwĩhorereri reke ngũtho arahiũrio nĩ maica ke ngũthombere kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipinya mũhari wa gatano Afilipi cigana mũhari wa kaiga tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe mwathani akirie gũka tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho gĩthĩtikiaga kiugo kĩu haya kĩrauga atĩrĩrĩ tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe mwathani akirie gũka tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho Afilipi mũhari wa 5 oro ũndũ ũmwe na 6 nĩ ũkũigua kiugo ũrĩa kirauga karibu sana mũthikĩrĩria maũndũ nĩ maingĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 15 maguta nĩ magwĩte na ciringi 1 andũ maraikara magĩteng'eraga kũrĩa indo ciragũithio na njĩra njega na nĩkĩo tũngĩenda gũgũcokeria ngatho tũkwĩre ta igũkinya tarĩki 15 twendaga gũkũnyitĩrĩra nĩgetha thikũ ici ingĩ 15 ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũtũrĩre wa maũndũ maingĩ mũthikĩrĩria nĩ wa mĩambato na mĩikũrũko na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ we mũikari wa Murang'a mũikari wa Laikipia mũikari wa Naikuru Kiambu Kajiado Narok Mombatha na kũrĩa kũngĩ Kitui Makueni ona kũrĩa kũngĩ ũngĩkorwo rĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra rĩu Inoro FM tũkũreheire mwago mũnene mũno wa Rembesha Maisha tũgakĩnyitanĩra hamwe nawe tũgakinyũkithĩria nawe ikinya gwa ikinya nginya maũndũ maku magakorwo makĩagĩra nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 1 million bob ũmũthĩ arĩ mũthenya wa 1 million bob no twende gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 na ciringi milioni 1 thimũ yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 we nĩ ũkũhota gũkorwo kĩinũka na mbeca no mbere ndaya reke twambe tũmenye ũrĩa gũgũtinda gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na kũu kwanyu matũũra-inĩ thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM guthiete na mbere kura matura matiganite na nigutanyitwo mbura ithie na mbere na konero neka teshenetie guku Nyairobi na Kiambu na Murang'a nitanyitwo gucokereria nginyagia kuria mwena wa Nyeri na Kirinyaga na taikaria kuria Kirinyaga nituronire kundu kugite na meiyuro thutha wa mbura nene no na andu makiria family magana meri magatuika ati ni marutururitwo kwao micini riu ni kuratanywo iguthie na mbere na nigukorwo igikira mililita 120 kwoguo we withagathage wikare ukiaragiria na nikio turathi na mbere gukwira ona thabari cio tuko uciitheme muno tondu ndungimenya indiria gugutuika ati ni gukura uhoro wa rugari wa rĩera ni utanyitwo kwambata nginya gikiro kia 30 degrees oro undu mwe na ikuruka nginya 10 na ni wega tukumenyithia ati ona kuria mwena wa Rift Valley kuria mwena wa Central aikaria kuria Nyaikuru good morning ni gutanyitwo ni gukorwo gukiura mbura nene kwoguo we murimi we urathi thabari we urabatara gwika undu menya mbura ndikite no gucenie tenetie hanini no igukorwo ikiura ringi rĩerekana yure
Inoro FM turio mbere. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro nĩ ngatho mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ no twende gũkũnyita ũgeni Nyokabi kamũiria tũrorete ndeto cia biacara reke twambe tũingĩre kũrĩa kwa andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka moja kwa moja nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndakora mũndũ gwĩtwo Arizona ona mũndũ gwĩtwo Nancy ona kene arahũkĩte Recho Jenga good morning Njoroge Kane ndakuona gĩthua wako-inĩ ndona Kimotho lefty Catherine wa Njuguna Recho Njuguna ore Gesu wa kuria komo mũndũ gwĩtwo Guka asante sana ona Esther Karanja othe marauga nĩ marĩkĩtie kwarahũka ona nĩ ndakora mwena ũrĩa ũngĩ Mwatha Bobo wa Makomboki nĩ arĩkĩtie kwarahũka nĩ ndakora mũrĩithi 2M Plumbers asante sana ona Jaribeba nĩ ndamuona ona mũndũ ũgwĩtwo Bidani ageithĩke mũno PK wa Mso asante sana oro ũndũ ũmwe na sister Jamuma Kanyida Nsa how are you mũndũ gwĩtwo Michael Jogu wĩkĩbere gwĩgeithĩka mũno papa witũ Njoroge Trocadero good morning Jamba makutano masagena nĩ Furaji wa mali pia yako ndani Buruma tigari twakuona Nyeri town mwatũkĩria kĩ nĩ ndakora nginya Mũgoka Njoro kuma mwena wa Subukia wa mwea wa Subukia mũndũ gwĩtwo Mwalimu Gĩtaru Daiga ona keniara hokete ona Mujiristi kuma mwena wa Subukia arauga hata mimi nimealahoka na PK wa Mso good morning na nĩ tũrĩkĩtie kwarahũka na rĩu twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ũrĩmi ũrĩa tũkwĩraga nĩ ũrĩmi mwega. Green Life Crop Protection nĩ athondeki a ndawa ta Governor 580SE ĩno ĩrĩmagĩra mbembe tukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ ĩna ciumia ithatũ na nĩ makoragwo na fori ya mĩmera yothe ĩtagwo Lavender Total rĩu nĩ makũreheire ndawa hũrani ya kĩgunyũ kĩa mbembe kana ngũnga fall armyworm ĩtagwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ĩno hoti wa kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo. Benzoron ĩhũragwo mbembe maita merĩ rĩrĩa cina wiki ithatũ na rĩa kerĩ cina ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo gĩthimi gĩa mita 2 kana mililita 2.5 nginya mililita 5 kũrĩ maĩ ma lita 20 na ũkĩhũra Benzoron tukane na Integra arĩyo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa. Benzoron 110ME ĩna ithimo kuma 25 ml nginya lita 1 na ĩronekana duka-inĩ cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe ta duka ya Agricel Thika Mazao na Afya kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Mwea nĩgetha kũrũa na ũme thrips tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũgũmagĩra mĩmera ta mboco, kahũa, nyanya, waru, kabici, hoho na matunda. Kambuni ya Green Life marĩ na bilioni ya 500 WP. Bilioni ya 500 WP ĩna ũhoti wa kũnina tũtambi tũtũ kaimana na gũtigĩra mũmera waku nĩ wakũhe maciaro marĩa we ta mũrĩmi wĩrĩgĩrĩire. Bilioni ya thimagwo gĩthimi gĩa 2.5 grams kũrĩ lita 20 cia maĩ hamwe na 3 lita cia Integra arĩyo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa. Bilioni ya 500 ĩkonekana duka-inĩ cia Agrovet iria cia hakuhĩ nawe na Agricel Thika Mazao na Afya Mwea gwa ithimo cia kuma 25 grams nginya kilo 1. Kama we haha namba yake ni 0742 51 23 69 na kwa Panadol nĩ kuo twathiĩ tũrore horo wĩgiĩ kũrũa na ruo. Rĩu we ndũkae gwĩtĩkĩra ruo rũrũgamie maũndũ maku mũthenya waku ĩtĩkĩra gũkorwo wĩbangĩte na rĩu tũraugire ũhoro wa ndawa ya ruo. Nĩ ruo rwa magego, nĩ ruo rwa mahĩndĩ, nĩ ruo rwa icoka, nĩ ruo rwa mũtwe. Rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ ona korwo thikũ ici maũndũ nĩ maritũ ndũkae kũgiywo nĩ ruo mwĩrĩ-inĩ waku nĩ tondũ Panadol ĩragũkinyĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Panadol Extra mbũrũgũtũ igĩrĩ ruo ũramĩrĩha ciringi 15 peke yake, nayo Panadol Advance pay ni ciringi 10. Ĩno nĩyo ndawa ya kwĩhokeka ya kũnina ruo mwĩrĩ-inĩ waku na thogora mwega. Ũgĩturwo nĩ mũtwe na marũngo, ũhoro wa magego, niwe ũgathiĩ duka-inĩ ũgetia Panadol. Rĩu wĩna gĩtũmi gĩa gũcokerera ndawa ruo kana ndawa ya ruo ĩrĩa ya kwĩhokeka. Panadol ĩkũninagĩra ruo oro ũndũ ũmwe na ĩkarũnina na ruo mũno. Cera duka-inĩ yaku ĩna kwanyu wĩgũrĩre Panadol na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo na ũtanamĩhũthĩra. Wega wakaigua ruo nĩ rwakĩra ũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Mũthikĩrĩria nĩ rũcinĩ rwega o toguo Nyokabi arakwĩra mũrĩmi nake nĩ wega angĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio na nĩguo kũrũa na mĩrimũ ya heho kana mbaa tũmĩtaga powdery na down mildew kũrĩ mĩmera ta nyanya, waru, hoho, itũngũrũ na mĩmera ĩngĩ. Green Life mena ndawa ya kũgitĩra na kũhonia ĩgwĩtwo Trinity Gold 452 WP.
Trinity Gold ithondeketwo na dawa ithatu thiini uguo ina hinya wa kurwa na mirimu ya heho kugitira na kuhonia mithemba yothe gutigira mimera yaku ni yakura iri na riri. Trinity Gold no igacirithagia kana negiragiriria bacteria tiri-ini kuhutia waru ciaku. Trinity Gold ni thimagwo githimi gia gramu 50 kuri lita 20 cia mai na ni undu wa tutambi waru-ini kana mimera eno ingitumira bilioni ya 500 WP na githimi gia 2.5 ml. Wigwatire Trinity Gold kuma Green Life Agrovet iri hakuhi nawe ta Agricel Thika, Mazao na Afya Mwea na ingĩ nyingĩ. Kamau marina ngune ni magweterere namba ciao cia thimu na 0742 51 2369 kana 0742 51 2107. Uguo niguo guikaire no twende ukorwo kirima urimi wina umithio naguo ruo ndugakorwo wina ruo oro na hanini. No muthenya wa umuthi na muthenya wa Tuesday na tucemanagia haha rucini tene na tugakwira ithuĩ ni twakwirira maundu mega nigetha muturire waku ukorwo kiagira. No wende guikara wega ta andu aria angi, no wende guikara muturire mwega thiku ici 15 itigarite mathigo koma Easter, no wende gukorwo giikara wega. Ithuĩ ni twakwirira gukunyitirira uri muthikiriria maundu-ini maria mothe ukoragwo ugika. Hatiri undu ungi muthikiriria angikorwo we Nyeri County, angikorwo we Laikipia, no tukunyitirire muthenya wa umuthi. Angikorwo we muthuri, angikorwo we mutumia, we munyitirire wega. Ikinya ni ihuthu muno. Tukwiraga uhoro wigie Rembesha Maisha, namba ni 525241 525241 na tukwiraga ni hitukine BCLB license number 241. Goko kwa Inoro biitire ciaga Wanjiru wa Fausto Mena wa Karura na magutigira ciao twendi na ithu twina cito 1.5 wetereire ke agikorwo ndogorete voucher wigorire oro riu igira kwa M-Pesa paybill number 525241. Inako kurio ni mutwe ni tondu wa mahoni na meciria maingi maria warara ugiciria. Ona riria waigua toracemwo ni kahoma gatumorio ni mutwe otite ukigua riu thiurura otite urakarete uburiire andu atumia riria watuika watinda mugunda ukihurithania ni unegenanirie na andu thoko ukaigua riu mutwe wakuraga boki. It's a Panadol moment. Riria watuika watinda mihango yaku ya hindi ciothe ni ukuire mirigo mugongo uratura wageria kuruga mugo kaigua aca. It's a Panadol moment. Riria watinda ukihura nguo watinda weina mirire riu nginya marungo ni maturire kuria atumia aria matindaga migunda ona makihiuria icembe riu ona aria maratua kahua ni wega tukwire it's a Panadol moment. Riria waigua mwiri waku ni wagia thina, we nawe wina thina wa igego, we wina thina wa mutwe, mugongo, icoka, marungo, riu ninirwo thina uyu wothe na ta imagine kwina Panadol mithemba iri ni tondu kwina Panadol Extra burugo tuigire urenderio ciringi 15, ni kuri na Panadol Advance na pia ni ciringi 10 tu. Riwe ukubatara o guthie nduke ya kwina kwanyu ni cionekanaga na raithi muno, koguo nginya kiothe kine ni ugucikora. Turakwira Panadol ni njira njega ya kunina ruo na rua na ni wega ucokerere dawa yaku ya ruo ya kwihokeka riria uraturwo ni mwiri waku. Ndukae kwaga guthoma uria yandikitwo na ni wega umihuthire uria kwagirire, na ruo rungithie na mbere ni wega wone ndagitari. No tuthiete wega tugithiaga na mbere na kurikiriria muthikiriria na no twende rucini rwa umuthi uhote gukorwo kirima urimi wina umithio, na nikio Green Life company etagwo Green Life Crop Protection maguthondekeire Governor 580 SE ni mari na Ford ya mimera yothe etagwo Lavender Total, na toguo tu muthikiriria ni makoragwo na dawa ya kurwa na ngũnga kana kigunyo kia ngũnga etagwo Benzoron 110 ME. Eno hoti wa kuraga kigunyo giki hamwe na matumbi makio ihuragwo bebe maita meri riria cina wiki 3 na ria kere cina urahi wa maru. Benzoron ethimagwo githimi gia mililita 2.5 nginya mililita 5 kuri mai ma lita 20. No kihura Benzoron tukane na Integra ino no ikoragwo iri sticker ya kunyitirira dawa. Benzoron 110 ina ithimo kuma mililita 25 nginya lita 1 na kana duka-ini ciothe cia Agrovet ira cia kwina we ta duka ya Agricel Thika, Mazao na Afya kuria gugwitwo mwena wa Mwea. Nigetha kurwa na ume thrips tugunyo na tutabi turia tugumagira mimera ta mboco, kahua, nyanya, waru, kabici, hoho ona matunda kabuni ya Green Life mari na bilioni ya 500 WP ino hoti wa kunina tutabi tukaimana na gutigira mumera waku ni wakuhe maciaro maria weta murimi wirigireire. Bilioni ya thimagwo githimo gia 2.5 grams kurita 20 cia mai hamwe na 3 ml cia Integra ario sticker ya kunyitirira dawa. Bilioni ya 500 WP ironekana duka-ini cia Agrovet ira cia kwinawe, na tari ungithi haria Thika andu hetagwo Agricel kuria Mwea ni kuri kundu gwitagwo Mazao na Afya waithimo ciothe kuma gramu 25 nginya lita 1. Uhoro makiria ni 0742 51
2369 uguo niguo kuri na no twende wikare uguo muthikiriria maundu maku makoro mari mega ithe na ithuĩ tũkwĩre rũcinĩ rwa mũthĩ mũtũrĩre waku ũkoragwo guoko-inĩ gwaku kwaga ira ti kuga nĩ tũkwaga ũmũthĩ nĩ tondũ atĩ nĩ tũkoretwo tũgereire ruo-inĩ rĩu tũgũtũra ruo nĩ tugaga ruo nĩ rĩgũthira kĩroto gĩaku ndũkae kũreka gĩkue tondũ nĩ gĩikarire mũno atĩ wageria we kũrora kũrĩa ũngĩteithĩkĩra ũkaga nĩ tondũ mũthenya no ũkinyaga rũcinĩ rũgakĩa o mũthenya ta wa ũmũthĩ ũgakĩa o ta ũrĩa mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩaga no ũgakorwo wĩ wa mwanya nĩ tondũ riũa rĩa wega nĩ rĩgũkorwo rĩkĩara kũrĩa we ũrĩ rĩkwerekeire na nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩcenjia nĩkĩo tũkwenda ona woe thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number gũkũ tũkwĩraga wĩkĩraga 525241 525241 account name ũgekĩra kiugo Inoro ũgatũma ciringi 100 we nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mbeca-inĩ ta imagine rĩrĩa ũtuĩkĩte atĩ we nĩ ũgũtuĩkĩte wa gweterera maũndũ ũĩ na kĩroto ũkoretwo kĩũria gũgakĩa gũgacoka gũgakĩa rĩu nĩho tũkwĩraga mũthenya naguo wakĩa maũndũ maku mothe magakorwo makĩrĩ mega hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ weiguĩra ũhoro atĩ ũrĩa ũgũhota gũkorwo ũgĩcokanĩrĩria mbeca ũrĩa thikũ ici ingĩ 15 gũkorwo ũkĩongererwo mbia thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩkĩo tũngĩenda maũndũ maku magĩre ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro maũndũ nĩ megũkorwo marĩ mega o rĩngĩ ya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 we mũthikĩrĩria ũgũkorwo wĩikaire wega noguo tũngĩenda maũndũ maku makorwo makĩagĩra mũthikĩrĩria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ikara wĩ stand by nĩgetha tũkwĩre ũrĩa maũndũ maku mekwagĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ikara haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na no tũgũkwandĩkĩra kana tũgũcenjerie mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa njega we mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũkwenda rĩu kwamba gũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe tũkagũra indo kana tũkagũra shopping kũrĩa gwa Citizen Duka no ni no nyende gũgũtwara kwa andũ megwĩtwo shabiki.com shabiki.com nĩ makorobũĩtie tũrari horo wĩgiĩ aviator ya shabiki.com thaka aviator ũbukie gatege gaku igũrũ wa makĩria wĩonere hotani mũnene thiri no kũmenya rĩrĩa ũbatiĩ kũigĩrĩra mbere ya gatege kohobũkĩte maũndũ nĩ makoragwo marĩ mega kũrĩa gwa shabiki.com na ithuĩ tũrenda gwĩka shopping Easter holiday nĩ tũrarĩ kiumia kĩa ngĩndũ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ kĩa wĩnyerekia nĩ tondũ wa gweterera ũhoro wa mũrũ wa mũndũ kwa bona acoke athikwo na nĩ egũcoka ariũke na ithuĩ tũkũngũiye tũgĩkũngũiye nĩ tũkwenda karĩa mapochopocho nĩkĩo tũragũtũma kũrĩa thĩinĩ wa Quickmart supermarket kũgerera mũtambo-inĩ wa *487*5# rĩu gũkũ nĩkuo tugaga nĩ gwa Citizen Duka wĩgũrĩre kilo 2 cia premium wheat flour nĩ mũtu wa ngano 318 kilo 2 cia mũcere aromatic pishori rice na nĩ bagiti 2,118 maguta lita 3 ma kũruga cabaci mĩkando mĩcere 789 nĩ ũkuona kilo 2 cia cukari nĩ ciringi 578 na guo cumbĩ no ciringi 35 nĩ ũkũhonokia ciringi 500 ma ĩmwe nĩ tondũ wa Easter package 1 we ũkũbatara kũhihinya *487*5# wone ukibanga no honokie mbeca bas ugu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria maũndũ nĩ mega rũcinĩ megũkorwo makorobũĩtie na njĩra njega na kũrĩa gwa patapata.com maũndũ nĩ makĩrĩ mega atĩ ũrambĩte kuma thĩinĩ wa game coka thĩinĩ wa patapata.com kwĩna maũndũ mega thĩinĩ wa patapata.com na gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga maũndũ nĩ mega games nĩ njega ona site nĩ njega cagũra Aviator, JetX, Aviatrix mũthikĩrĩria na ingĩ nyingĩ thiĩ kũrĩa gwa patapata.com play win repeat na nĩ hetũkĩne BCLB license number 447 toguo horo wĩgiĩ gũkorwo mũndũ ageretie maita maingĩ ũkageria rĩa mbere maũndũ makaga gũkorwo makĩagĩra nyokabi ũkageria rĩa kerĩ maũndũ makaga gũkorwo makĩagĩra no rĩu rĩ o rũcinĩ wokĩra maũndũ makoragwo marĩ mega na macenjetie nĩkĩo tũkwenda gũgũthakarĩria mũtũrĩre na njĩra njega kũrĩa kwarembesha maisha na bari 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 ũkorwo rĩ mbeca-inĩ o rĩngĩ ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa mbeca nĩ farifari. Mama Brenda, tufunge biashara haraka. Kwa nini? Juu nataka kudeposit pesa ya biashara kwa bank on our way home. Hii ni bank gani imefunguliwa saa 3 usiku? Kwanza ni weekend. Kuja ni kuonyesha siri ya kudeposit cash kwa bank saa yoyote. Ai baba Brenda, nako ni siku hizi umeadvance aje? Unaona aje?
Sasa kudeposit pesa into your account ni rahisi na chap chap. With the new Equity Cash Deposit Machine, you can deposit up to 2 million Kenya shillings daily. And guess what? The money reflects instantly into the account. Equity Cash Deposit Machines are available 24/7 and are conveniently located across the country at ATM lobbies. So, whether ni usiku ama mchana, deposit pesa na Equity Cash Deposit Machine. Pesa imeingia! Kumbe siri ya kudeposit pesa ni the new Equity Cash Deposit Machine. Hapa Equity imetuokolea. Equity, your listening, caring partner. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra borogoto igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Inoro TV ni marakorera mugithi special wa Easter Sunday. Ni kiumia giki gukite gya tariki 20 mweri uyu kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thenya cia utuku o nginyagia che kuingira no ciringi 500. Nyimbo ikaringithio ni Gatheo wa Njeri yegaga mbeca cinjige wega Eliga Thenge majiarire na ukindera na Kegaru ya Junior atunegererie kigoco gya Easter tukungwira kuriuka kwa muhonokia. Mugithi uga telefono wa Karidi wa Deithi na Jonato Gikonyore na DJ Max Msapiri atunegererie mix ya nyimbo mwaki. Mugithi ni wakoro live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Dukana tire. Mutumia ni ukoretwo gitangika ni maundu morio ngiohanda maundu megie family planning kana njira iria ungihuthira gubanga uciari maundu megie kahinda ka mweri maundu megie menopause mirimo ya kuonana kimwiri niyo STI na maundu mangi maingi megie mathina ma njira cia uciari maria magumagira atumia ndugatangike ringi nyitanira na mutaaramu wa atumia kuma thibitari wa Maristops ni gatatu mweri uturi wa kana tariki 10 na ithathatu thaa 5 nginya thaa 6 tugithiririka mutambo-ini wa Inoro FM. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Inoro igoro no irashina mungu. Inoro Maene mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Mugatheru tokuga no eguthie na mbere kurutithania wira na makanitha thegia ya gutungio bukirira a Kenya kwa bururuka magitetia nyongerera ya mishara iria irakinyanirio kuri abunge kana mweri uyu na mbuto ndegani cia RSF bururi-ini wa Sudan kuraga andu matanyiheire 400. Macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ni twathie kuria magatheti-ini maito muhea wa maina withayo. Good morning. Ndi thayo muno na ndakena ni gukuona ringi Jeff Kuria. Twi haha na mware wa Njuguna kabisa. Asante sana. Mware wa muhunjia ri ario haha. Yes. Muthe aratuikia kindu gitagwo C. Na by the way ri ndwi githomo riu ni gigwicoka mweri uyu ngiuroka wa gatano. Tariki 30 niguo ciana igacoka. Tariki 30 riu hau riu ri hegukorwo hena nditi muno tondu ndiraiguire thirikari ni guikara thi na aciari na nyiti itemi yarie maundu ma githomo gia CBC na no ciana iria irakiri grade 9 ni igukorwo igithura mathukuru maria igakorwo ikiingira kana subject iria magathoma na mathukuru maria makenda kuingira. Riu ciana nyingiri tondu ndinake muciiri
Ane twatindire haha na Wangari wa nyoka bisa ndiri. Marauga Wangari kwanja nowe wanjirire. Mathabu ndekwenda. Haya. Yes. Na niguo mamu augaga uria ti amendete riu nyina mwenyewe. Gima rimwe ti hindi ciothe gima yumaga mutu-ini. Ni mahari hindi yumaga githii. Yes. Ketuthome ngatheti. Ibanduka-ini. Ketuthome ngatheti ya riri. Page 1 ya Taifa Leo. Ciana citu. Ngatheti ya Taifa Leo ithuĩ nĩ tũretirwo thukuru ona nĩ ndĩronire nĩ kũrĩ na igongona rĩthagathage kũrĩa University wa JKUAT kũrĩa aciari marathiĩ gũthomithio. Rĩu koguo no tũgweterera tũtiũĩ ona o matiũĩ no tũngaidirwo. Midomo miwili ya ODM haha gatagatĩ hena kabica ka Raila Amolo Odinga, mwena wake wa ũrĩo nĩ harĩ na kabica aka mũbunge ũgwĩtwo Babu Owino, mũndũ ũgwĩtwo Senator Edwin Sifuna na Governor ũgwĩtwo James Orengo. Aya kũratuĩka nĩo mararũnga thirikari na matiretigĩra kwaria ona gũtuĩka atĩ nĩ makorirwo kĩama kĩa ODM gĩkĩnyitana na thirikari ya President William Ruto, no nĩ gũkĩrĩ na arĩa me mwena ũyũ ũngĩ arĩa maraina o rwĩmbo ruo goci ngumo no goci cokerere thirikari ya Ruto. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kaluma, nĩ kũrĩ na Junet Mohammed oro ũndũ ũmwe na Oburu Odinga. Rĩu kũratuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Amolo Odinga makorirwo makĩgĩa ngwatanĩro na President William Ruto, kĩama gĩake rĩu kĩhanĩte mũnara wa Baberi, nĩ tondũ kũrĩ arĩa maraikia makombora makĩikĩria thirikari na arĩa angĩ marameinĩra ĩrwambarara ĩrotũra, na icio nĩcio cia katathi-inĩ gaka akambere. Nĩ ũndũ wa mathaa Kenya benyingire katathi-inĩ ga kenda na gũkũ ndakora dondo za hapa na pale. Rĩu ndakora asindikiza mume kazini ili asipitie kwa mama pima. Mũndũrũme ũmwe nĩ akorete hatĩka-inĩ ya gũtwaragwo nĩ mũtumia wake wĩra o rũcinĩ. Nĩkĩ? Tondũ athiaga aruta wĩra arĩhwo mbia akanyua ciothe. Rĩu narĩ macũngĩrĩro-inĩ ma gũbutwo wĩra na mũtumia araugire mabutwo wĩra nĩ mekuona thĩna mũno. Rĩu amũtwaraga rũcinĩ na agacoka kamũgĩra hwainĩ na nduthi o mũthenya nĩgetha ndakonwo nĩ mama pima oro ũndũ ũmwe na ahiki arĩa na mendete mbeca. Hapa kuacha wizi mbuzi alipobadilika kuwa demu. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ acenjetie maũndũ make megiĩ ũici thutha wa gũkorwo aiyĩte mbũri. Aiya mbũri ĩrathire ĩramwarĩria na kamũgambo gaceke, kwĩhũgũra arakora nĩ mũirĩtu mwerũ wĩna wigi ici cirekĩrwo cia ngiri 50. Mũndũrũme ũcio arageria gũkomithia in Jesus name, ndĩrĩ kũndũ ĩrathire ĩkarũgama na magũrũ merĩ ĩkahũra coma. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Page 1 ya ngathĩti ya Business Daily kuga atĩrĩ atĩ bengi nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria ndĩrĩ ĩragũra National Bank of Kenya rũhonge rwa kũrĩa DR Congo, kũrĩa kana bengi yakoretwo ĩgũrĩtwo hau kabere nĩ KCB Group. Kũringana na riboti ĩrekereirie kuma kũrĩa gwa CBK ya gũkũ gwitũ Kenya, nĩ mahĩtũkĩtie ũrĩa NBK ĩgũkorwo ĩkĩenderio bengi ya kũrĩa Nigeria, no nginyagia na rĩu matirĩ marakorwo makĩiguithanĩria. Kũrerĩkana kũrĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgirĩrĩria bengi ya Nigeria gũkorwo ĩkĩgũra kana gũkorwo ĩkĩendia kana bengi ya Nigeria gũkorwo ĩkĩendia National Bank of Kenya kũrĩa kana NBK kũrĩa mwena wa DR Congo. Cikaratathi-inĩ kau kambere ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Nĩ bengi ya Nigeria ĩratindĩkagwo yendie National Bank kũrĩa DRC yenderie KCB. Nĩ page 1 ya ngathĩti ya Business Daily. Kuma hau ndathiĩ ngathĩti-inĩ ya kana ndathiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK. Aiya dola ĩrĩ ciringi 129, pound nĩ yambatĩrĩte nginya ciringi 170, euro ĩrĩ ciringi 147. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria tukĩiga mbeca icio thireke tuingire kwa M-Pesa paybill number tukuririkane horo wĩgiĩ mbeca ciringi 100, 200, ciringi 500. Angĩkorwo ndũgũrĩte voucher no kwĩgũrĩra o ũndũ mũhũthũ. Ingira kwa M-Pesa paybill number 525241. Tutigarĩtie ndagĩka 9 nĩgetha tũrĩkie marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ, na ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Nation kana ngathĩti ya Standard. Right, tukwambia na ngathĩti ya The Standard na ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ wendi wa mũthia wa General Ogolla. Ngathĩti ĩrandĩka na rũthiomi rwa Gĩthũngũ General's last wish,
hena mbica thaka muno ya mutigaire General Ogolla uria wari munene wa mbutu cia cia bururi wa Kenya, na nĩ mwaka ũmwe rĩu ũrĩkĩtie gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa akuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege. Mwaka ũgĩthira, ngathĩti ĩratũmenyithia ndege ya kĩmbirarũ ĩrĩa yamũkuĩte yandĩkithĩtio namba KAF 1501. Ndege ĩno ĩrerĩkana ndĩarĩ na history ĩyo njega, nĩ yakoretwo yathondekwo, no ti maũndũ marerĩkana ũhoro wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩire mũtino ũyũ kũhanĩka. Ĩrerĩkana yakoretwo yathondekwo kwa ihinda rĩa ciumia cigana ũna thiru, na rĩu riboti nĩ ĩroimire ĩrĩa ĩranengerirwo mũtongoria wa bũrũri nĩ mbũtũ ya mbirarũ hamwe na waziri wa maũndũ ma ũrangĩri ũgwĩtwo Soipan Tuya. No ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũkui wa ndege rũhonge-inĩ rwa aviation mathoma riboti ĩno yothe maroigire hana kava nĩ kaũndũ ga kũhunyĩrĩra, ndĩhana ta riboti nĩ ta mũhiano. Ngathĩti nĩ ĩroria ĩ hihi warĩ mũtino kana nĩ mũndũ wagĩkorirwo agĩkĩhingwo maitho kumana na mbara ciakoretwo kũrĩa rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, na nĩ ciũria ira kwĩna kĩriga. Ona nĩ tũraiguire Kalonzo Musyoka akiuga nĩ kũrendekana ũtuĩria mũkinyanĩru wĩkwo riboti ĩno, kwanja ũhoro wĩgiĩ ndege yombũkire thaa cigana na yagũire thaa cigana. Riboti ĩno nĩ ĩroigaga atĩ ndege yagũire thaa 8 na ndagĩka 20, ningĩ hagacoka hakandĩkwo yombũkĩte thaa 8 na ndagĩka 22, hakagĩa na kĩriga. Ona ciũria nĩ iroranio kũrĩa mwena wa nenda-inĩ, no nĩ tũramenyithio ũhoro wĩgiĩ itanya rĩa mũthia kana wendi wake mũtigaire Ogolla. Nĩ akorirwo andĩka wiru yake kana ũrĩa egaĩte, na mũgĩkũyũ yugaga kwĩgaya ti gũkua. Ogolla akorirwo akiuga mũriũ wake ararĩ na ciana 2, mwanake hamwe na mũirĩtu, akiuga makorwo makĩgayana indo ciake iria nĩ hamwe na mĩgũnda na manyũmba marĩa angĩkorwo arĩ namo. Agacoka akoiga nĩ ekwenda makorwo magĩikara thĩ merane mekũgayana atĩa. No akoretwo akuiga hĩndĩ ĩrĩa kahurũka kana ime gũkũ mũhuro wa riũa, indo ciake ciothe na mũno nguo cia kwĩhumba ikorwo igĩcinwo. Agacoka akandĩka wiru-inĩ yake mũtumia, mwanake wake oro hamwe na mũirĩtu wake makorwo makĩgaya na indo ciake iria nĩ hamwe na mbeca cia ũkũrũ-inĩ na magai marĩa mangĩ agakorwo akĩamũkĩra. Mũtumia aheo igai rĩa gĩcunjĩ kĩa 50% nacio ciana o mũndũ gĩcunjĩ kĩa 25%, na agĩcoka akĩĩgaĩra mwarĩ Bibilia ĩrĩa atigĩirwo nĩ ũcũwe. Agacoka akandĩka mũtumia wake akorwo akĩheo indo kana mũgũnda na nyũmba kũrĩa hetagwo Hatheru, na indo ciothe iria ciarĩ thĩinĩ wa wiru ĩyo nĩ ciakorirwo agĩciandĩka, na andĩkĩte o mwaka-inĩ wa 2012 kũrĩ Julai 11 andĩkire wiru ĩno mbere ya maabitharu nake megwĩtwo Lieutenant Colonel John Njenga, Lieutenant Colonel Stephen Sane. Ogolla akĩhokera andũ ake. Ngathĩti ĩno ĩroigwo na gũtuĩka arĩ ũmwe wa maabitha arĩa mararĩ na ngumo nene mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ararĩ mũndũ kana arĩ mũndũ wa kawaida, mũndũ warĩ mwĩnyihia. Nĩ agĩire na ũhoro wa ndeto ciake kwario mũno thutha wa kwĩrĩkana nĩ atũmĩtwo kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa Bomas hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩriga maumĩrĩra matananĩrĩrwo ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, na Ruto nĩ akoretwo akiuga Ogolla nĩ atũmĩtwo kuo kũgeria gũcenjia maumĩrĩra ma gĩthurano nĩguo Mheshimiwa Raila Odinga akorwo akĩanĩrĩrwo ta mũhotani. Cia wiru yake nĩ itambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka na nĩ ũhoro mũnene mũno, no ũhoro ũrĩa ũrakĩrĩ na kĩriga mũno nĩ ũrĩa ndege ĩyo riboti ya ũtuĩria wa kĩhumo kĩa mũtino ũcio ĩrakorirwo ĩkĩrekererio karatathi-inĩ gaka, na hena mbica ya mũtumia wa Ogolla, Eileen Ogolla, oro hamwe na mwarĩ Lona, oro hamwe na mwanake wake wĩtagwo Joel. Icio no tũgũthiĩ na mbere tũgĩgĩcikagia maitho, no nĩ tũgũcoka thutha karatathi-inĩ ga kerĩ. Aha nyoka-inĩ gũtwĩra ũrĩa ngathĩti ĩno ya The Standard nyũmba yao ĩroiga atĩrĩrĩ ya mohoro atĩ thirikari nĩ ĩkũmakanjĩra marũa nĩ ũndũ wa mahendira-inĩ maya mũkoretwo mũkĩigua marandĩka maritũ, na tũkerana nĩ yanĩrĩra mũno, nĩ yandĩkana namba nditũ mũno, nĩ yahũthĩra ciugo nditũ. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũkoretwo na igeria rĩa thirikari rĩa kũmĩkiria, nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkiuga maũndũ marĩa thirikari ĩtekwenda yugwo. Kũratuĩka atĩ kũrĩ marũa marĩa mandĩkirwo tarĩki 9 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa Communications Authority. Kũratuĩka Director General ũgwĩtwo Daudi Mũgonyi nĩ aranĩrĩire ũhoro wa gũkwanjwo
kũrutwo kwa license akiuga atĩ matikoretwo magĩcirĩhĩra na gũgatuĩka atĩ rĩu nĩ kũrĩ na gũikanĩria kwa mĩario nĩ kũratuĩka atĩ o nĩ marauga atĩ nĩ gũkoretwo na thirĩ ũrĩa nĩ wa mirioni 48 gũgĩtuĩka atĩ o nĩ maraugire o nĩ makoretwo makĩrĩha kanini tondũ nĩ mathire na makĩiguithanĩria marĩhage tũbeca tũnini na nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene ũgwĩtwo Chacha Mwita no nĩ kũratuĩka atĩ kuma rĩrĩa yambirio mwaka wa 1902 grupu ĩno ya nyũmba ya wandĩki wa mohoro ya Standard Group nĩ ĩkoretwo yũĩkaine nĩ tondũ wa wagi wa guoya kũrũnga thirikari na ĩgakorwo ĩrehete mogarũrũku mũno no kũringana na ũrĩa economy ĩthiĩte nĩ kũragĩtuĩka rĩu nĩ mekorete thĩna-inĩ no ta thikĩrĩriai marauga atĩ o thirikari nayo kũgerera kũrĩ ũhoro wa kwaga kũrĩha imenyithia iria cianekĩrwo ngathĩti-inĩ ici oro ũndũ ũmwe na motungata mangĩ mena thirĩ wa kambuni ĩno ya 1.2 billion Kenya shillings iria maratio nĩ kambuni ĩno no ici ikĩreha katathi-inĩ gaka agakerĩ no agakĩanda nĩ ndakora atĩ nĩ harĩ cia njamba ĩmwe ĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ rahotete gũkũra mirioni 49 kuma mũtambo wa Jambo Pay rĩu kũragĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo kana Joseph Mumanyi arakĩrĩ mbere ya mũcirithania ũgwĩtwo Banmark Mukumbi ũrĩa ũratarĩirio ũrĩa akoretwo akĩhota kũgucia mbeca icio thĩinĩ wa mĩtambo ĩyo ya kũrĩha iria ingĩ ikĩrĩ haha nĩ cia rĩu mũthuri ũrĩa ũrakĩonekire acuhĩrĩire ndege rĩu nĩ aragĩtuĩkire rĩu nĩ arethwo nĩ borithi thutha wake gũkorwo orĩte hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩrĩ na ũhiki wa kana rũracio rwa mũini ũgwĩtwo Prince Ida kũratuĩka atĩ werĩ acuhĩrĩire o ũguo ndege ĩgĩkũra agĩcoka agĩthiĩ akĩigwo nau mũgũnda-inĩ handũ harĩ na mwara kana mũiganano na aratuĩka atĩ rĩu nĩ arorire no nĩ arethwo rĩu nĩ borithi na ndaronekana na kũrerĩkana nĩ aronekana ta akoragwo na thĩna wa meciria karatathi ka mũgwanja nĩ ciĩgiĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Mbeere North etagwo Geoffrey Ruko nĩ arakorirwo kana nĩ arekorire hatĩka-inĩ thutha wa gũkorwo orĩtio ciũria maita merĩ kĩũria kĩa mbere kĩrarĩ kĩrĩa augĩte andũ arĩa othe marĩkoragwo makĩrũrũngana nĩo marĩkoragwo magĩkua hathara indo iria ciathũkangio agĩcoka nĩ atwarĩte ndereti ĩngĩ kũrĩa bunge ĩgiĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ ona mũtumia ũgwĩtwo Hannah Cheptumo nĩ aroririo tondũ ũkoretwo ũrĩ abitha wa maũndũ ma cooperatives rĩ nĩ ũkũhotana na wĩra wa kana ma minister cia hau karatathi-inĩ kau ka mũgwanja aroragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩkũyũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa na araugire nĩ egũkorwo akĩrutanĩria ona gũtuĩka mũtumia ũyũ ndĩrakorire ekorete hatĩka-inĩ thutha wa gũkorwo arĩtie mĩario ĩgiĩ ciana iria ikoragwo kana airĩtu arĩa makoragwo makĩũragĩrwo nyũmba-inĩ cia gendi atĩ araugire nĩ mbia makoragwo magĩkorokera na rĩu tondũ nĩwe minister ũrĩa wĩhokeirwo kũhũrana na maũndũ macio rĩ ũhoro ũcio nĩ ũranjĩkĩrire kĩeha no rĩu rĩ tũthiĩ page 12 nĩ tondũ wa mũcaũndi wakora kĩ wakinya kuo rĩu rĩ gũkũ nĩ ndakora mũtumia wĩ haha oretwo nĩ Wanjikũ ũyũ nĩ Wanjikũ mũthaka mũno rĩu na nĩ mũthaka mũno ehumbĩte na agethamba wega ona gũtuĩka nguo ciake irĩ ona iraka aracoka akoiga atĩrĩrĩ ũkinyanĩria wa mahinya ma wathani kana devolution wagĩrĩirwo kũrehe motungata gũkuhĩ na mũkenya o harĩa arĩ Kenya gatagatĩ gĩtarũ gĩa kĩrĩma kana arĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Turũkana no rĩrĩ nĩ kũronania atĩrĩrĩ devolution kana thirikari ici cia matũra cioka ciarehire ũici wa mbeca cia mũingĩ harĩ na kĩtanga kĩmwe haha kĩhana kĩ governor kĩrĩte mbeca kĩrathi gĩkĩrĩte mbeca gũkũ Njegeke na Makonia Wanjikũ rĩ no nguo cia iraka nĩ athĩnire bas karatathi ka mũthia nĩ ciĩgiĩ timu ya Barcelona kũrerĩkana ĩronekana tarĩ gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa semis cia UEFA Champions League nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera ũmũthĩ kwĩna mĩbira mĩnene Aston Villa, PSG, Borussia Dortmund na timu ya Barcelona ũguo nĩguo gũikaire thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 10 tu naguo mũcaũndi kana mũgambo wa mũrĩmi nĩ ndagĩka 9 ũguo tũkorwo na njĩra nguhĩ mũno gĩtwe kĩa ngathĩti ya Nation kĩrauga nĩkĩ kĩratũma bũrũri wa Kenya thigari citũ ikorwo irio kũrĩa mwena wa Haiti kũratuĩka atĩ kuma rĩrĩa mathire nĩ tũtete mĩoyo ya borithi citũ igĩrĩ kwĩna ingĩ igĩrĩ igurarĩte
no na mwiri wa muthigari umwe nduri urarekererio ni ito ici ni tondu kuratuika ati ni makoretwo na mathina matikoretwo makirihwo mbeca matharaita maria mahetwo ati nginya irifaro iria menacio irathie igakwama membara-ini undu uria uratwimire gucungirire gikuo kia muthigari umwe ni kuratuika ati gwata riria gwakire na wiguithanio ni gwatuikite gwata bururi wa America ni gukorwo kichangira muno no kuma riria mundu witwa Donald Trump araugire America first ni kuratuikire ni kwagia na thina riu bururi witu wa Kenya ni kuratuika ni utumite rite almost 4.6 billion thiini wa utungata una kurorio tondu tutiakaine mihakari tutihuraga biacara na uri andu aitu matikaraga kuori twagirire kihaiti muhia reke tuhingire ngatheti icio hau ni tondu uria mathaa maikaire na musaudi na tugicokererie baadaye ari thinashara ehitukitie ndagika 51 reke twambe tuthikiririe ciĩgiĩ mugambo wa mũrĩmi na tugicokereria tuke tukwira riu ni ihinda rĩa gwĩkĩra bengi mbeca kũrĩa kware mbeca maisha tuma ciringi 100 kuri namba 525241 mugambo wa mũrĩmi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa mũrĩmi mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo gacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mugambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga ũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Faragwe na Faragwe ĩkĩrĩnyaga torĩa ndanakwĩra Faragwe nĩyo tũngiuga cooperative ya kahua ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya na ĩkoragwo na factory 12 aya nĩ andũ matatiganagĩria ũrĩmi wa kahua na mwaka ũyũ nĩ marĩkĩtie kũruta rĩti na rĩti ĩkoima na njĩra njega harĩtwa njĩtagwa Silas Somba nĩ niĩ manager wa Faragwe Farmers Cooperative Society thĩinĩ wa ithe ici 12 ithe ithano nĩ irarĩhirwo kuma ciringi 140 gũthiĩ na mbere ya mbere kĩrarĩhĩtwo thiringi 145 na kĩng'otore ya kerĩ gĩkarĩhwo thiringi 144 na mang'otore 3 ya gatatũ gĩkarĩhwo thiringi 143 na mang'otore 8 ya kana thiringi 141 na mang'otore 8 na kĩrĩa kĩrarĩthĩ biũ kĩrarĩhĩtwo thiringi 118 na mang'otore 8 gũkũ mũndũ ũraikirie mbeca nyingĩ mũno mũbuko araikirie milioni 10 arĩ wiki nake mũndũ araingĩririe ciringi irakinya milioni mũbuko nĩ arĩmi 85 Bwana Somba tacokera haha harĩtwa njĩtagwa Silas Somba nĩ niĩ manager wa Faragwe Farmers Cooperative Society thĩinĩ wa ithe ici 12 ithe ithano nĩ irarĩhirwo kuma ciringi 140 gũthiĩ na mbere ya mbere kĩrarĩhĩtwo thiringi 145 na kĩng'otore ya kerĩ gĩkarĩhwo thiringi 144 na mang'otore 3 ya gatatũ gĩkarĩhwo thiringi 143 na mang'otore 8 ya kana thiringi 141 na mang'otore 8 na kĩrĩa kĩrarĩthĩ biũ kĩrarĩhĩtwo thiringi 118 na mang'otore 8 gũkũ mũndũ ũraikirie mbeca nyingĩ mũno mũbuko araikirie milioni 10 arĩ wiki nake mũndũ araingĩririe ciringi irakinya milioni mũbuko nĩ arĩmi 85 niĩ haha nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ gũkũ Faragwe andũ arĩa maratuĩkire millionaires nĩ andũ 85 na igũrũ rĩa ũguo mũndũ ũrĩa ũratongoretie kũrĩhwo ararĩhirwo ciringi milioni 10 ĩtanjĩra nĩ haha thĩinĩ wa Kenya mũndũ angĩona ciringi milioni 10 nĩ ũrĩmi ũngĩ ũrĩkũ orotiga wa kahũa nĩ wega njuge atĩ aya ti hĩndĩ manjia ũrĩmi wa kahũa Society ya Faragwe yambĩrĩirio mwaka wa 1953 mweri wa 10 na ĩkoragwo mwena wa Kirinyaga East gũkũ Gĩcũgũ na ĩkoragwo na ithei 12 mbeca iria iraingĩrire mĩbuko ya arĩmi nĩ bilioni 1 milioni 620 na ona rĩu ũngĩũka gũkũ nĩ ũkuona titherũ kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ mbeca ikuo na nĩ mbeca imuoyo ndiũĩ kana nĩ waigua
ati mararihite ciringi 1.62 billion 1.62 billion. Ici mbia cingirite itura-ini rimwe ni mbia igukorwo igiteithiriria na nginya mundu utarimaga kahua no akuona kindu. Bwana Somba cokera haha. Society ya Baragwe yambĩrĩirio mwaka wa 1953 mweri wa 10 na ikoragwa mwena wa Kirinyaga East guku Gicugu na ikoragwa na ithei 12. Mbeca iria iraingĩrire mifuko ya arĩmi nĩ bilioni 1 milioni 620 na ona rĩu ũngĩũka guku nĩ ũkuona titherũ kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ mbeca ikuo na nĩ mbeca imuoyo. Nĩ wega kuga kũringana ũrĩa Bwana Somba aratwĩra nĩ arona atĩ nginya ciringi 150 nĩ makũrĩha ica ikuhĩ. Twathiĩ ũguo nĩ tũkũbota kũrĩma ciringi 150 na ithenya no tũrĩka ũguo twabota kũrĩma mbegũ njega hũnu na etena mũrimũ. Nĩ wega kuga atĩ gũkũ kahũa nĩ karĩmagwo na gakarĩmwo na njĩra njega. Gĩthĩi kĩrĩa kĩratuĩte kilo nyingĩ mũno gĩtagwo Guama kĩratuĩte kilo milioni 1,472,215 na kahũa gothe karĩa tũratuĩte thĩinĩ wa society ya Baragwe nĩ milioni 11,908,800 kwoguo no ta milioni 12. Nĩ tũkoretwo tũgĩtua kahũa wega na rĩtio no twĩnayo nĩyo ya igũrũ mũno. Atĩ mena factory 12 na harĩ factory ici 12 mena ta kilo milioni 12 cia kahũa. Ũguo on average o factory ĩna kilo milioni 1. Ingĩcoka kũrĩa gwitũ mwena wa Murang'a kũrĩa Yego Kangema nĩ wega njuge tene makoragwo na factory 12 na rĩu ithiĩte ikĩhingagwo igatigara factory 5 na ici 5 ona itikinyagia kilo milioni 2 cia kahũa. Ikorwo nĩ ta mbeca icio twaigua 1.62 billion iraingĩrire Kangema kahũa gatongagia andũ na njĩra ĩyo. Bwana Somba kahũa mũrendagĩrio nũ na mũrendirie atĩa? Kahũa tũrendagĩrio nĩ Alliance Berries na tũkoretwo tũkĩendia kahũa direct na kangĩ tũkendia auction. Kana tũrendetio wega muno auction ni turagũrĩrĩtwe $444 na karĩa tũrendirie direct ni tũgũrĩrĩtwe $432. Bwana Somba tacokera haha. Kahũa tũrendagĩrio nĩ Alliance Berries na tũkoretwo tũkĩendia kahũa direct na kangĩ tũkendia auction. Kana tũrendetio wega muno auction ni turagũrĩrĩtwe $444 na karĩa tũrendirie direct ni tũgũrĩrĩtwe $432. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ thothaitĩ ikoretwo igĩthĩnio nĩ andũ gũkorwo magĩkombithio mbeca nyingĩ. Agũkũ matiendaga gũkombithio mbeca nyingĩ. Nĩ twabaga gũkombera mũrĩmi mbeca kũrĩa KPCU thiringi 20 nĩgetha akabota kũrĩa thigũkũ no matiendaga tũkerũkie bau nĩgetha makanyita mbeca njega. Ona bara kũratuĩka atĩ kahũa kendu arĩmi no marĩbagwo ta ciringi 5, 7 kana 10. Arĩmi magũkũ nĩ maranjĩra matingĩenda mamendaga gweterera makarĩbwo mbeca ciao ciothe bamwe na nĩkĩo ona matiendaga gũkĩrĩrua icu tũkombaga thiringi 20. Nĩ wega njuge atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthikagĩrĩria mũrĩmi tondũ ta gũkũ Somba nĩ aratwĩra thirikari no ndĩmĩre gathikagĩrĩria arĩmi tondũ reforms cingĩ marareta ta ici cia DSS atĩ na kũrĩba arĩmi direct kwa thimũ ciao nĩ maũndũ ithuĩ andũ a gũkũ Baragwe na arĩmi a gũkũ ithuothe tũtangĩtĩkĩra na ndĩna magũtire society ĩgũkinyia 1.6 billion. Kwoguo nĩ mathikagĩrĩrie andũ ta ithuĩ tũkĩmera tũrenda kwĩyenderia kahũa direct. Na niĩ ngoria ndiĩ ndaigua handũ mũrĩmi orona ũmwe arauga nĩ marenda DSS yaumire kũ? Bwana Somba rĩu aria na arĩmi. Njĩra arĩmi tũthiĩ na mbere na kũrĩma kahũa kaingĩ na kahũa kega kathiĩ thoko gakanyita thogora ũrĩa mwega. Kahũa gaitũ mwaka ũyũ nĩ kararĩ kega, kararĩ na A nyingĩ na AB ona ciĩrarĩ o njega na nĩ ĩragũragwo goro. Gũkũ nĩ tũkoragwo na agronomist arĩa matũteithagĩrĩria nĩgetha tũbote kũrĩma kahũa kaingĩ na kahũa kega. Nĩ mathiaga na kũu kũrĩ arĩmi makĩmathomithagia makĩmeraga ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩkwa mũgũnda-inĩ wa kahũa kabinda fulani na mũno nĩ tũmũrĩkaga ndawa iria tũrabũra thĩinĩ wa mĩgũnda itũ tondũ kwĩ ndawa cingĩ ngirie kũbũthĩrwa thĩinĩ wa mĩgũnda ya kahũa na no njũrie arĩmi othe a Baragwe nĩgetha tũbote kũrĩba mbeca njega makoragia agronomist nĩ ndawa ĩrĩkũ tũrabũthĩra. Niĩ hau ndikuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Baragwe njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungirari bita wega makiria korwo gya kilo miri ndira yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina. Ũmũthĩ arĩ Millionaire Tuesday, wĩgũrĩre voucher ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mbeca kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Inoro Roshine. Mugathe Ruto haroiga no eguthie na mbere kurutithania wira na makanitha thengia gutungio bukirira Kenya kwambururuka magitetie nyongerera mishara iria irakinyanĩrio kuri ambunge mweri-inĩ uyu na mbũtũ ndegani cia RSF kuria bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ ciũragĩte andũ matanyiheire magana mana matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha. Tugaga atiriri ciambo cieteke makiruta bia matirenda handu marenda kuonekana riu mbeca ziraheanwo na ngungu guku rungu na thiri barabara ici nĩ thũku mũno na nĩ tũgũaga kinya na nduthi tukiumeria mĩrigo ũguo mwatwĩka na inyuĩ 2027 mũkaimĩra na karĩa mũrĩte tũtingĩmũcokia mbunge rĩngĩ icio nĩ kũmũigana nĩ thoni mũno mwana wa primary arainũkire atarĩ na benji ĩtagwo cia capitation ndagĩtarĩ ndarĩ mbia wandahu arĩa mwana nĩ ũndũ wa Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mugathe William Ruto nĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra kwa hakuhĩ na ikundi cia kĩndini thengia ya mbũkĩrĩra iria koretwo agĩtũngio aheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gũcemania na gĩkundi kĩa ahunjia kuma kũrĩa mwena wa Kiambu arĩa aragomithanĩtie thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi akĩmerĩra thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria maingĩ marĩa erĩire mũingĩ hamwe namo arĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ mũingĩ matũra-inĩ igũrũ rĩa atongoria nene gũthiĩ na mbere kũheana mĩcango na mĩhothi ya mbeca nyingĩ ciĩko iria irerĩkana cia gũkorwo igĩcangĩra harĩ ũhorania wa mbeca kana ungumania. Mwandĩki witũ Sam Njogona agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Pamoja na wewe mlango Thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi mũthĩ wa ira nĩkuo President William Ruto aragomithanĩtie atongoria a makanitha matiganĩte ma kĩroho kuma kaunti-inĩ ya Kiambu muoroto-inĩ wa gũthiĩ na mbere kũmatia thiritũ ya thirikari yake na kanitha. We pray over this state house that Heavenly Father you shall cause the right decisions for Kenya to be made here. President agĩtarĩria atungatĩri acio thirikari yake no ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo kũrĩ mũingĩ makĩria ciĩgiĩ sekta ya ũrĩmi. Tuliagiza mahindi mingi 2022 almost 10 billion shillings worth of mahindi. Last year haikufika hata shilingi bilioni moja because we have grown enough. Augĩte thirikari yake na ĩrĩa yombirwo na mũthingi wa Ũkristiano ndĩkwenyenya haha agĩtĩtĩrithia ciĩgiĩ thiritũ ya thirikari yake na kanitha. I want to encourage you as a clergy of our nation. We have a great nation. Let us not bring it down with rumors, negative energy
vitu ambayo haisaidii. So msikuwe na wasiwasi, hii maneno yote hii iko namna hiyo na tutaendelea na Mungu atatujalia. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia kaunti ya Kiambu Anne wa Mũratha ũrĩa ũrarĩ kĩgomano-inĩ kĩu akĩhũrĩra ndebe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ga thirikari na kanitha. Influence ya wachungaji na kuwaga juu sana. Unaweza ambia Wakristo wako tusiende hapo na wakose kuenda. So kwa hivyo mimi kama mama county na mimi nasema we are going to exist and exist with you, na mkipiga kona tunapiga na nyinyi, na sisi tukipiga mnapiga na sisi. We have to work together to bring this country together. Mũcemanio ũyũ ũgĩũka rĩrĩ kanitha hamwe na thirikari cionekanĩte kũhũgũkanĩra thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ makĩria kumana na mũrũgamo wa makanitha mamwe ta Gatoreki na Anglican kũhotomia ũteti kĩgongona-inĩ oro ũndũ ũmwe na mĩhothi ya ateti aya. Mũthĩ wa kiumia kĩu kĩrahĩtũkire amwe a ateti a thiriti a thirikari nĩ maraimirwo mweke wa kũhũra ũteti kĩgongona-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mimi nisipotoa pesa kanisa inaniuma sana. Nasikianga kuna mahali sio vizuri. Kuna mahali inakwama. Mtusamee wenye tunatoa pesa kanisa. Na hii kanisa hii hakuna mtu mwingine atajenga, ni sisi tu. President William Ruto nake arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet arathukĩra kanitha ũmwe mũcango ĩrĩ ndaigana kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kũrĩa nake mũnini wake Profesa Kithure Kindiki arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu arathire andĩki a mohoro gũkorwo makĩhoria macini ciao na nĩguo makorwo makĩruta mĩcango. Sitaki kutangaza hapa, kuna watu wengi wenye wako na wipu. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa. Sasa imekwisha. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mendekithia ma mbunge ma gũcenjia watho nĩguo gwĩtĩkĩria mĩcara ya aruti a wĩra ĩrengagwo makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 nĩ matũngĩtio mbũkĩrĩra na njĩra nene. Nĩ mwerekero ũrakinyanĩrio rĩrĩa andĩkwo makoretwo magĩcaya nĩ ũndũ wa kũrengwo magoti maingĩ kuma igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ 100 kĩa mũcara nĩguo gwaka nyũmba, marĩhi ma ũrigitani SHA marĩa marengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 oro hamwe na ma kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF marĩa rĩu makinyĩire gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 harĩ mĩcara ya aruti a wĩra. Na matũra-inĩ mũingĩ ũroiga mwerekero ũyũ nĩ mwogomu kuona mbunge mweri ũyũ nĩguo marambĩrĩria kwamũkĩra nyongerera ya marĩhi ma njoherera cia gũthiĩ thabarĩ matũra-inĩ o mwaka amũkĩra makĩria ma ciringi 366 na kũrĩa mwena wa Nyandarua harĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ na Inoro FM maugĩte o rĩu makerĩhĩria irebe-inĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Nĩ Simon Ngũrĩ ũrahinyia ũhoro ũyũ. Mĩcara ĩyo mĩerũ ĩrakinyanĩrio thutha wa mbunge gũtindĩka kamĩtĩ ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ SRC na njĩra nene thengia ya bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca na namba nene ya Kenya kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra arĩ thutha wa kambuni nyingĩ kũhingwo na kũnyihia namba ya aruti a wĩra, gĩko kĩrĩa kĩrarakĩte mũingĩ matũra-inĩ na njĩra nene. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno tũkĩona ma MP marahatũkirie ũhoro wa mũcara wao no tukũ ũmwe tũgethurana 2027 tũkũra twĩcirie mũno tondũ ithuĩ twathurire atongoria tũtirathurire wa ndahuhu, andũ marathi kwĩhang'ĩra tondũ matũhang'ĩre. It is very ashamed na tũkũra twĩcirie ũhoro ũcio. Maugĩte nĩ ũndũ ũrĩ na thoni kuongerera mĩcara ya mbunge na mũigana wa ciringi mirioni 152.26 o mweri kana ciringi bilioni 1.82 o mwaka, o rĩrĩ motungata ma bata mathiĩte na mbere kũhotoma. Na nĩ gĩconoko kĩnene mũno atĩ mbunge no mathiĩ ambunge aitũ tũthurĩte kwĩyendera atĩ no mathiĩ meyongerere mũcara handũ ha mathiĩ magatũtetere. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũthomu, mũndũ wĩna degree yake, handũ ha mbunge mamenye ũrĩa magũtũkiriĩtĩra wĩra na mbia icio mareyongerera. Rĩu ndaigua no kũrora kayũ andũ akũrũ matirĩ mona mbia ciao, no mũmbunge nĩ ahota kwĩyongerera ciringi 300,000. Cio nĩ thoni nene mũno. Handũ ha mũmbunge athiĩ akaria SHA ndĩraruta wĩra, athiĩ akomithia abductions, anathiĩ kwarĩrĩria nda yake. Na ona thengia ya kamĩtĩ ya SRC na ĩrĩa ya kwandĩka aruti wĩra a mũingĩ PSC gũthingatwo cirutithanie wĩra nĩguo kũnyihia ngarama ya kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ ũkumania na gũkua mũrigo makĩria wa mbunge na senators othe 416 arĩa rĩu makwanjĩrĩria kwamũkĩra marĩhi merũ kuma mweri ũyũ, namba nene yao magĩtetera nyongerera ĩyo. Nao arĩa mareganĩte na nyongerera ĩyo makĩrĩkana gwĩka guo o getha makenie mũingĩ. Mũmbunge wa Kenya ararĩhwo mbeca nyingĩ kũrĩ mbeca iria iheagwo president wa bũrũri wa kũrĩa gwĩtagwo India. Kana marakĩongererwo mbia ũguo tondũ nĩmaingatire Gachagua. Nĩ twaconoka mũno na nĩ ũhũthũ na tũtigĩrĩre atĩ twathiĩ igoti-inĩ. Ũguo mwatwĩka na inyuĩ 2027 mũkaimĩra na karĩa mũrĩte tũtingĩmũcokia mbunge rĩngĩ. Icio nĩ kũmũigana. Nĩ thoni mũno
mwana wa primary arainukire atari na benji itagwo cia capitation ndagitari ndari mbia wanda hu aria mwana ni undu wanda. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Muingi nĩ ũhinyĩrĩirie thirikari ĩthingatithie ciĩko harĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ maabitha nene thirikari-inĩ ũhoro wa kwĩhotora kwayo mbara-inĩ ya gũtorania na ndamathia ya ungumania. Ciũria cia ica ikuhĩ ciumĩrĩtie igũrũ rĩgiĩ bataraitha ĩrĩa yaheanĩtwo gũtarĩ marĩhi kuma bũrũri-inĩ wa Russia, ĩndĩ thirikari ĩgĩcoka kwenderia arĩmi ĩkiuga nĩ bataraitha ĩrĩa ĩgũithĩtio thogora. Na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi Paul Rono aroigire thirikari ona ĩngĩheo bataraitha rĩngĩ ĩngĩrũmĩrĩra ikinyo rĩu, akiuga kĩrĩa gĩokĩte nĩ bataraitha ĩtarĩ ndukanie na nĩkĩo yethire kambuni ĩrĩa yamĩthondekire wega nĩguo ĩtwarĩrwo arĩmi magakũrie irio. Na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũingĩ ũroiga ona ciĩko cia atongoria kwaga kũigĩrĩrĩka na kugũkwo mĩario yao nĩ ũndũ ũrehete kĩriga kĩnene. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ ũrahinyia ũhoro ũyũ. Bataraitha magatumagwo na maima mbimbi cia mbũri na cia ng'ombe na cia ng'oi. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ ũkiuga kwĩna bata thirikari gũkoragwo ĩkĩvingia maũndũ marĩa yakorwo ĩkĩmerĩra ĩtekũmatukania. Bũrũri ũyũ tũkĩwĩreta thĩinĩ wa ũtongoria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tweciragia nĩ tũgacoka kũmacundia. Mũingĩ ũkĩgweta ciĩgiĩ bataraitha nĩ ugĩte nĩ wakorirwo ũgĩthiĩ hathara nene rĩrĩa bataraitha yakorirwo ĩgĩtukanio. Gũkũ ũkiuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmagitĩra. Rũtarũngĩrwo Bwana Mũrĩithi matũmĩirwo bataraitha wa free moke matũrehere mambĩrĩirie gũtũrehera nginya mbimbi cia mbũri atĩ nĩ bataraitha. Tũkire gũkũ ũgĩtũgĩtukanĩrio ithuĩ tũtarĩmi tũgĩcina mbeca nyingĩ mũno no nĩ twacokire tũkĩiganĩra. Nĩ ũndũ ũrakorwo ũkĩmakia mũingĩ o rĩngĩ rĩrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi nĩwe Paul Rono arakorirwo akiuga kũngĩgĩa ũteithio ũngĩ twarĩa wakorirwo ũgĩũka na gũkorwo bataraitha ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩtukanio ũndũ to matingĩkorwo makĩrira. And if we are going to be given the same substances for making fertilizer, we will still repeat the same. We intend, we look for a manufacturer to use the same component to manufacture fertilizer. So if we make mistake, we are ready to go to jail. Give us the jail number, don't take us through the process. Mwingi no thiete na mbere na kurigithio nĩ ateti mathiete na mbere na kuruta mĩvothi rĩrĩa rĩngĩ makorwo magĩthiĩ makanitha-inĩ. Twĩ marakori mũrĩithi nĩ thirikari ĩno na makingĩrwo menyeru twagire atĩrĩrĩ ndangĩenda gwĩkwo barĩa ekirwo nĩ uru nĩ kara twĩka ũguo nĩkĩ. Mũthini wa kiumia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki akorirwo akĩrandĩkia mohoro makorwo makĩvuria kamera nĩgetha matigakorwo makĩmũrĩka mbeca iria atũmĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkũ ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũrigithia. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa. Sasa imekwisha. Mkutano umekwisha brothers. Watu yetu ya media ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. No tugaga atiriri. Ciamucieteke. Rĩu president nĩ kũrakinya handũ ũgatuĩka atĩ nginya makiruta mbia matirenda handũ marenda kuonekana. Rĩu mbeca ziraheanwo na ngungo gũkũ rungu na thiri. Na mbia ici no citũ. No nĩ ngwenda kuhoya Mr President na mũnini wake ndĩtucie ũhoro wa gũtindaga atĩ gũkĩhithwo mbeca na gũkũ rungu angaki. Maũndũ nĩ maigwo theri-inĩ. No wĩũrie mũno mũndũ milioni 20 na ndawa nĩ iraga nginya mathibitarĩ-inĩ. Milioni 20 arutaga kũ? Nigetha mbeca ituĩke nĩ ikuhitho rĩ kana iheanagĩrwo rungu rwa magũrũ kana rwa metha rĩ kana thutha wa hema President Ruto rĩ ireka ũguo nĩ ũndũ wa ndũĩ nawe watuĩria maũndũ mothe life muthamaki witũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tukiuma Kĩrĩnyaga tũraingĩra Laikipia kũrĩa aikari itũra rĩa Dapatas marandũrĩte thirikari tabarĩra ya gwaka barabara ĩrĩa inyitithanĩtie na Nyuki na Doldol. Moigĩte magetha mao makoretwo magĩthũkĩra mĩgũnda nĩ ũndũ wa ngari cia mĩrigo kũremwo nĩ kumĩria irio nĩguo ikinyio ndũnyũ. Makaya mao maroka thutha wa mũgathe William Ruto gũkorwo aneranĩra barabara ĩyo nĩ gwakwo ona atarĩ aiyũkia wathani hĩndĩ ĩrĩa ekaga kambeini mwaka wa 2022 no rĩu mĩaka 2.5 kuma oya wathani
barabara ĩyo ndĩigana kwambĩrĩria no nĩ areranĩire nĩ gwakwo hĩndĩ ĩrĩa erĩga icera mwena ũcio Gĩthui wa Wairimũ nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ. Itũũra-inĩ rĩa Dipatas kũrĩ na kĩrĩro kĩa thogora wa thĩ wa indo ta kabici iria irĩmagwo matũũra-inĩ ma Ngarengiru na Zimbabwe. Wa mbere nginya indo citũ cia mĩgũnda tũgũragĩrwo bei thũku nĩ tondũ kũrĩ mũndũ onokaga kũgũra kĩndũ lori ikarega kumĩra na mũrigo na nĩ agũrire na mbeca ciake nĩ itirĩire kũu. Nĩguo ageragia kũgũra indo bei ya thĩ nĩguo ahote kwĩrĩha hathara ĩyo. Mara nyingine hata magari inatatizo na barabara kuja kubeba mzigo, so mzigo inaharibikia toka mashamba. Barabara ĩno ĩrerĩka gũthũka makĩria kuma harĩa yahukanĩire na ya gũthiĩ Doldol na ũraihu wa kilomita 20 nĩguo mũhĩtanu mũno ũtukanĩirwo na cia kũingĩra matũũra-inĩ iria ithũkĩtio nĩ mbura nene nacio ikarehe hathara makĩria. Kulingana na hii barabara kutoka Nanyuki Muruti, hiyo ni corrugation. By the way kukinyesha hii barabara haipitiki, gari zinakwama. Barabara ici nĩ thũku mũno na nĩ tũgũaga kinya na nduthi tukiumeria mĩrigo ona andũ twarĩ matondu nĩ tũrĩmaga irio ikarega kumĩrĩka nĩ tondũ wa bara gũthũka. Indo nĩ tuĩkaga cia kũrĩra mĩgũnda nĩ tondũ barabara citũ nĩ thũku. Tũra gũkũ no one marima marĩa megũkũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ tondũ na nginya gatagatĩ-inĩ. Rũgano rwa barabara ĩno ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti ti rũgeni kũrĩ mũingĩ wa Laikipia nĩ amu kuma o hĩndĩ ya kambĩni cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 matũraga na mwĩhoko nĩ gakuo yeranĩirwo ni President William Ruto. Tuko na mpango ya kuunganisha hapa Nanyuki na kule Rumuruti. Hiyo barabara karibu kilomita 70. Tumeipangia miaka nyingi, lakini mwaka wa kuanzisha hiyo nikirudi hapa nitawaambia vile tumekubaliana. Na rĩrĩa aragĩcokire hĩndĩ ya icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩkĩ areranĩire atĩ nĩ gwakwo na matĩna na kĩgĩna kĩa waki ũyũ nĩ gĩgwĩkĩrwo bajeti-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo mwaka-inĩ ũyũ. Lakini ni barabara 74 kilometers. Mtanipatia nafasi nijenge polepole, niweke presa ifike katikati, niongeze ama na magari. Hawa watu ndio wadosi wangu na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldol. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara. Rĩu kũrĩ ũguo arĩmi aya marendwo gwĩkĩrĩrwo barabara ĩno rami. Rĩu nĩ tũngĩenda tũthondekerwo bara ici citũ nĩgetha ona ithuĩ ũrĩmi witũ ũhũthahũthe. Inooro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire 400 nĩ moragĩtwo nĩ mbũtũ ndegani cia gĩkundi kĩa RSF bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN ĩkiuga njũragano icio iratabanirio matukũ-inĩ manini mahĩtũku. Andũ 148 maroragirwo mũthenya wa kana na mũthenya wa Jumamothi, gũkĩrĩkana ona amwe mĩĩrĩ yao ndĩrĩ ĩronganio na namba ya ikuũ yahota gũkorwo ĩrĩ nene makĩria. Kiumia gĩthiru arũi a gĩkundi kĩu kĩa RSF nĩ mambĩkire tharĩko cia rĩera-inĩ marongoreirie kambĩ cia thamia bara mũciĩ-inĩ wa El Fasher makĩgeria kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa gĩtarũ kĩa Darfur ũrĩa ũrĩ rungu rwa mbũtũ ya mbirarũ, na gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩkĩgeria kũng'ethanĩra na mbũtũ cia ita cia Sudan kuma mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2023, bara ĩrĩa ĩcũngĩrĩire mamirioni ma andũ kũhamũrithio kwao na magatuĩka athamia bara. Riboti ĩyo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ tũkũgomana wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 na mohoro na njĩra nguhĩ, no rĩu nĩ ndona JK Jeremiah nĩ ingĩra enyihĩtie mũno thutha wa timu yake ya Man U gũkorwo ĩhũrĩtwo bao nyingĩ, bao 4-1 nĩ timu ya Newcastle United. Tũgomane ciĩhanda thaa 2. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako.
Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kuma oririgana uri oho wega ũtarĩ na kaũru na ũtarĩ na bugutha yote na nĩndoka ndĩ na muoyo tũgũthũke wantu moja onginyi haro-inĩ citũ tũnona ciana ciatumia irokoretwo ikĩgangara ũndũ mũna gwĩtingũria haro-inĩ mwanya mwanya na karibu. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ kũrĩa nake matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩo metagwo Rising Stars ndĩretigĩra matwĩtonete ya hona thengia kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtũ-inĩ kĩa Africa nĩkĩo CAF kũmacenjia ngurubu ĩrĩa mararĩ thutha wa draw ya ikundi ĩrĩa ĩrekirwo mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misiri. Kenya rĩu ĩrainia gũtũ ĩrĩ group B hamwe na njorua maita mũgwanja gĩtaro kĩa Africa nĩo Nigeria, Morocco na Tunisia thutha wa kĩama kĩu gũteanĩria draw ĩrĩa marekĩte hau kabere thutha arĩa mararĩ maharĩria mbĩtĩka icio hau kabere nĩo Ivory Coast kwĩheria ndagĩka mũthia. Mũnyinyi wa coach wa timu ĩno Anthony Ahulia augĩte nĩ meharĩria wega ona thengia ya ũgarũrũku ũcio. We are going for a competition and whoever is brought to us we have to manage it and we have to make sure that our team wins. Of course tulikuwa tuna prepare juu ya Sierra Leone, juu ya Zambia and then the draw will may change again. We have again to come out with a different plan. Playing Arab teams is totally different ball game from playing these other teams. Captain wa timu ĩno etagwo Amos Wanjara ũrĩa ũthakaga mũbira kũrĩhwo bũrũri-inĩ wa Spain ndaraingĩra kambĩ-inĩ ya timu ĩyo kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ manathiĩ thingira-inĩ wa iregi nĩgetha manengererio bendera nĩ mũtongoria wa bũrũri matanathiĩ Morocco kũrĩa megũkorwo makĩamba kambĩ kwa ihinda rĩa thikũ 10. The camp I think is only missing now maybe Amos and maybe Andres, and those are our players. Those are players that we have been with them from the under 18 squad, right? So we know them and we know how they play. So I don't think we will have any changes in the team so far. Yes, we are hoping so. If not here, maybe in Morocco they'll join us. Nayo thirikari nene ũndũ mũna thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ irerwo ciĩke mĩtũkĩ na igĩe na meciria magũthondeka kĩharo kĩa mũingĩ kĩa Njawatho kaunti-inĩ ya thĩinĩ wa taũni-inĩ ya Njoro nĩguo gũtigĩrĩra athaki ũndũ ũmwe na macambĩki nĩ magĩa na handũ hega mangĩgĩa naho agũthaka mbĩtĩka cia matũũra-inĩ. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩũkĩte rĩrĩ mbĩtĩka cia timu 29 irathiĩ na mbere na gũthaka mwena ũcio tũratarĩrio mwandĩki witũ the center forward Robert Wamaina agĩtũhe ciothe ciĩgiĩ mwena ũcio. Nĩ umemerekia wa ngucanio ya mũthia mbĩtĩka-inĩ ici cia Kariuki wa Matinga na iria irathiaga na mbere gwa ciumia 6 hĩtũku. Itanya inene arĩ gũthara mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ aya. Ndĩreciria rĩokire hakiri-inĩ ciakwa ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra ciana ici citũ mbeũ njĩthĩ itige gũthiĩ drugs-inĩ na matige kũhũthĩka ũru nĩ ateti. Tumekuwa busy, maboys wengi wamekuja uwanjani, tumepotelea drugs na ngoria andũ othe arĩa mekuo mangĩkorwo na wendo mwega makanyitirira ciana citũ iria cirathaka mũbira ũyũ wa magũrũ. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici athaki ũndũ ũmwe na macambĩki magĩthingata thirikari cierĩ oro ũndũ ũmwe na gĩkabũ kĩa NGCDF ya Njoro makĩenda magacĩrithie kĩharo gĩkĩ kĩa Njawatho nĩguo mbeũ njĩthĩ yone gwa gũkũrĩria taranda ciao. Alafu hii uwanja ya government tunaomba tu mkiweza tuwekea pavilion at least tusikuwe tukinyeshewa kwa sababu mafans wanapotea mvua ikikuja. Ni thoni muno angĩkorwo kaunti ĩno nĩ heagwo mbeca cia kũigana na tũbeca nginya tũnini twa gũthondekera ciana ici kĩwanja ona arĩ handũ ha gũthakĩra nĩ ũru mũno. Tuime ciana mawĩra tucoke tucime nginya ha gũthakĩra. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ MP to kĩwanja gĩkĩ kĩ hakuhĩ nake nĩkĩo gĩkagĩrwo Mashujaa Day, Madaraka Day ihote gũthondekwo pavilion gũkũ nĩgetha anake aya mahote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Oho no marenda ona cioro iria cirĩ kuo rĩu cigacĩrithio na njĩra ya gũtambĩrio maĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Ingĩhoya nĩ MP witũ ahote gũtũnyitĩrĩra na kĩharo gĩkĩ gitũ nĩ atwanjĩirie gũtwakĩra changing room ĩrĩa ndatũrĩkĩirie ndatwĩkĩrĩire maĩ nĩgĩatiganĩirio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tufa wa mathako kuma kĩharo-inĩ kĩa Njawatho Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Tukiuma kũu kaunti ya Naikuru tũthingĩre ndege tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Ngeretha kũrĩa ngũru ya mũmwe ya Antoine Semenyo ndagĩka-inĩ ya mbere ĩrarĩ njiganu kũrĩ timu ya Bournemouth gũtumia timu tũnua twa Fulham na ngũru ĩmwe gwa kĩbũgũ ngucanio ya ligi ya Ngeretha ĩrathakirwo hwaĩ kĩharo-inĩ gĩa Vitality Stadium ngucanio mwaki ĩrarĩ kuo. Oh, it's in. No more than they deserve.
West Ham United back on level terms. Andy Robertson knew that he had to deal with a cross. Hotani ucio hoi mwana cia Andoni Iraora haira nginyirie nginya namba 8 murugamo-ini wa ligi iyo mena point 48 guku Liverpool no marika cubiri-ini ka ligi iyo na point 76 na matigite timu itaraheka uhoro ni mucene muingi ya Arsenal na point 13 guku timu ya Nottingham Forest ni monanitie ati mutitu ni kuri kindu kingiuma kuo tondu rumanyitirire namba 3 thiini wa murugamo wa ligi iyo icio cia Arsenal nicio iraria weekend iyo thua gukorwo ati ni makihotire Real Madrid na riu Jeff ndakihekaga uhoro kuma hindi iyo no karigi ya Ngeretha kikombe bana kionea kwa view sasa. Anyway, modo iharo-ini ni bamba moto sana. Jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netu Tako na Noro FM. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Agrovet-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo rugo ikarire. Panado ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera ndukeria ri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihuthira. Urungithie na mbere wone ndagitari. Happy Easter kuma ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Tukigomana hamwe na family citu gukungwira mabra ma Easter kuririkana wiheani munene uria watuheire mwihoko ona gucokia ngatho ni undu wa wendo na ciiraniro cia kiambiriria kieru. Inoro FM na family yothe ya Royal Media Services turamwendithiria mabra mega ma Easter maihoirwo ni wendo, urumwe na wega wa Ngai. Inoro ceceni hakuhi nawe. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro we kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu. Kuri gukia gutiri ngwareri bisho na nikio oro muthenya twarahukaga nigetha tuthie tugathukume kindu tungiinukiria ciana na ithie guku kwa Inoro FM rembesha maisha tukwiraga gwa 5241 account name kiugo gekira Inoro gatuma ciringi 100 ni ukwihotanira kuma 10,000 tukaroga nginya 100 tugacoka tukaingira nginya 500 nginya 3 million Kenya shilling kuria kwa rembesha thakaririo muturire uikare wega. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Merenda ya kamwira tuthiete kuria kuri Pastor Kuria mena muthuri ugwitwo Zakari wa Ndaro
tukwamba guthie barabara-inĩ citũ nigetha tumenye uria guikarite rucini rwa umuthi agikorwo hari handu kwamite no twende gukuririkania ati ndugakwame muno ni tondu twi nawe rucini ruru rwa umuthi hari ungikorwo ri kana wi Thika Road kana wi Kiambu Road o niguo guikarite muthenya wa umuthi rucini ari thaa imwe hitukite ndagika 29 Gari ya traffic. Barabara ya kuria gugwitwo kuingira Ngara utikoru muno kana uragera thi kana uragera iguru ngari roka ithiete ungienda guthie kuria gugwitwo Westlands ngari ni na barabara ni njega no ugere Professor Wangari Maathai Road no ugere Slip Road wewe mundu uroboyetio wega wi kundu gugwitwo mwena wa Thika Road jamu ya mbiriria haria Survey iroka mdogo yabatete uguo gukinya kundu gugwitwo Pangani no wega wayo ni ati ni irathie na waikaria kuria gwitagwo Kiambu Road marauga rucini rwa umuthi makwamite hare hegwitwo Wamboi Road agikorwo barabara-inĩ citũ no tumenyithie uria guikarite andu a Kitsuru andu a Waiyaki Mombasa Road mwana kundu gugwitwo Lang'ata Road tumenyithie kwetukira 22989 tumenye uria guikaire rucini Gari ya traffic. ithaa riri ria thaa imwe ni riega ni tukwenda guthie nigetha turore uria guikaire mathaa-inĩ maya tukoragwo turi o haha na nikio ngwenda twambe turirikanie muthikiriria ati umuthi ni kwega no umuthi kwina mbeca ciringi 500,000 cash money ni turi na ciringi milioni 1 kana milioni 1 tugikunengereria oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 Ithue mbeca tukwenda gukuhe cia kabiacara tukwenda gukunengereria mbeca cia kanyumba ka mwako ka ukoretwo wina ko kagunda kari ukoretwo kiona uguo gikaraihu kona totego gakinyira no ihinda ria gugakinyira ni undu muhuthu ati ata ku imagine ati we riu ni ukuhota gukwamuka ni ukuhota gukira ni ukuhota guthonga na rucini rwa muthenya wa keri niguo tukoragwo tugikwirira kimanjika kinene kia mbeca ni tondu ni tukwenda warahuke nake Ngai ahingure ndirica cia iguru wega wake gukinyire muturire waku cenjie to ya thimu yaku uhoro ri wa gutura winyitite ruthia ukiriraga ati ngacibũ ciaku ciothe ni cia ihugire wanikage no neno engi ni tondu uria urerete ruona ni watigania na ngacibũ gethaga tauro kanena nene niko gekunywa maithori muno ndungikirira kuma Januari nginya Dithemba ni tukubatara gukinya handu tuge ona ithe ni twetikia na ni tugukura na maundu ni mekwagira ni tondu kanua gaitu ciugo cia tonua twitu cie hinya rurimi rwaku ruhuthire kwirathira maundu mega kwa M-Pesa pay bill number ugane 525241 account mtwikiraga kiugo inoro tugatuma ciringi 100 na tukirikia gutuma ciringi 100 riu tuebanga tuwe macembe tuwe tuondo reke ituingire mugunda na twaingira mugunda nigetha tuthie tukarime na tutingirima mugunda wihurite ria nikyo tukwamba kunina ria na Glyphix 410 SL rira twaria oro wa Glyphix 410 SL tukoragwo tukiariria murimi uria ukwenda gutheria mugunda wake wothe na ndakae gutigia kindu etagwo ni kumaliza kufinish kumalo ria riothe na mugondo kororo na irio ingi ni tondu ino ni non selective Glyphix 410 SL ino watukania wega na mai mililita 200 kulita 20 cia mai utukanie uhuhire ni ukunina ria mugondo waku utanarima na ukirikiriria uguo ni wega umenye ati ria mugondo wa mboco riria ciakunuka ciakura ciambia kwambata ni ritengeranagia na wega wa mboco ni tondu kwina wega tiri ni turekirite bataraitha gwe thumu ni kwaura Ngai ni atuheriera riega ria naryo ni ricomokaga tondu mbegu ikoragwo ikomete ku tiri ni cietereire nikio turenda gukumenyithia uria ungitwika atiri we ni wa nina ria mugunda wa mboco meciri oro ndumwe na ndengu riu tugakwira uria igukura wega inineirwo ria kugerera Bin Pro 480 SL Bin Pro 480 SL ino iguguteithiriria murimi kurwa na mukengeria urwe na micege thangari ngothe kaguru kamwe mugunda waku ukorwo ukiriruka tiga gutika andu aitura moka guthoma ati types of ria magoka mugunda gwaku types of weed mukengeria ciana cithomage nacio aca turakwira ihinda rega ni tiri wi muigo huhira Bin Pro 480 SL wone ugaruruku 0725504039 kuma kwa Bota Chem
no tuthiete wega muthikiriria twathie kuria gwitagwo gwa Sifao Mobility na Sifao Mobility ni mari na ngari marehete makureheire we muthikiriria. Sifao Mobility makureheire Shujaa ya wira, we murimi, we mwene hardware, we ukoragwo we thiini wa miako, we na Toyota Hilux muthikiriria ni urumbuitio na njira njega. Shujaa ni mundu ukiraga rucini gwethera na nikio ngari ya Toyota Hilux uraheo mweke wa gukorwo kimigura. Twina ngari maita meri, tuna 2.4 liter kana 2.8 liter, engine no ikorwo manual kana automatic, no ethe 2 wheel kana 4 wheel drive muthikiriria, na no hote gukorwo kigurira ngari no. Na makoretwo mari ngwataniro na KCB nigetha kuhothia maundu megie kwigurira Toyota Hilux. Urarugamirwo gicunji kiigana kwa igana hari kugura ngari no, ni uraheo nginya ciringi 5,500 cia kwambiriria biashara, na ningi to uguo tu wina comprehensive insurance, wina mieri 3 utekwamba gukorwo kiriha, no ni uhetwo nginya miaka 5 hote gukorwo kiriha. Turari horo wigie best deal in the market. Muthikiriria ungenda maundu maku magire, thie gwa Sifao Mobility ugure ngari no igwitwo Toyota Hilux na ni ukuona uria kuruta wira. Namba ni 0800723222 0800723222. ni koragwo na hinya muingi, ni ngari history njega na yaragiria murimi kana muhuri wa biashara o haria hothe angikorwo ari. Muthikiriria reke tuikare wega na ngari no igwitwo Toyota Hilux. Ririkana ati ni turakwira riu wimugoitherie bei, na ni tukwiraga horo wigie ngari ci Toyota Hilux, no to pick up njeru kana to pick up. Muthikiriria ni ngari guteithiriria ikorage guteithiriria kwagirire na njira njega. Reke tuikirie na tugicokereria tuke tuthiete moja kwa moja. No twende guthie kwa Farm Fix rucine, ni ugututwara kwa Farm Fix kana thie kwa moja kwa moja? Ona ngenda kwamba kuingira kwa Panadol nigetha twambe turigitwo nigetha mundu agithie mugundari ndagaturwo ni marungo, ndagaturwo ni mutwe, ndakae guthie gutinda kou akirite mugunda atekumenya ni nakwa tondu uria areirwo ni ngingo, magego ni maturire. Riu Panadol ni murata waku wa hakuhi uria gutuma we ukorwo ugitwika ati riu mathina maya mothe ni muoranwo namo. Ria turario horo wa Panadol ni turakwira ati ni onekanaga u kwanyu nja, na igatwika ati ria wamihuthira we ni ukugia na ugaruruku na mwiri waku ni ukuigua wega. Ni wega tukwire ati riria turario horo wa Panadol kwina mithemba iri. Ni kuri na ria ciringi 15 etagwo Panadol Extra, na ni kuri na Panadol Advance ya ciringi 10. Ni undu wa mathina maya mothe wewe tuliza mwili, horera ucoke urigitwo na ungeigua murimo utawakiririra, ruo rungiaga gutwika ni rwahorera, ni wega uthie thibitari. No kenyua Panadol ni wega uthome kuringana na uria yathiriirwo. Ni twathie gwa Farm Fix muthikiriria nigetha tuhote gukorwo tugikuririkania uria ungihota gukorwo kirima wega na guhiuka kuria gwakorwa na ngũnga oro ndumwe na tutambi tungi kaimana. Turari horo wigie Farm Fix. Farm Fix ni makorobwetie na njira njega, na njira ria makorobwetie nayo ni eno Amigad murimi wa mbembe riu ni weharireirie fiuna ni uri kana ukoretwo urikitie kugea na magetha mega ma mbembe, na ndukareke ngũnga niyo fall armyworm ithukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farm Fix Africa ni mugitiri njoru wa kurwa na ngũnga mbembe ni na yuragaga ngũnga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad riu iratumirwo ni arimi Kenya ng'ima hari kunina ngũnga mbembe ni na nehitukine thirikari hari kurwa na ngũnga. Tumira gramu 4 hari lita 20 cia mai no huhire ngoro-ini cia mbembe. Amigad ironekana agrovet-ini ciothe riri hakuhi nawe kwambiriria gramu 10 nginya kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Tuthie kuria Kenado Koe na tugicokereria no gukuririkania umuthi wi bia-ini, umuthi wi kefeti-ini ciringi 1,000 negi ciringi 500 kwa M-Pesa paybill number 525241. Kenado Koe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Oi ukahande no horo muru ni oyo wabio ndinoka no horo mwega ndugagioka na maundu motu rucini rwatene undu ngindehera ndeto njuru. Ciana nyingi cia tuiretu cia university urona ikiuragwo ri cituragwo ni anake haya aca ciroragwo ni athuri mena micii yao. Ewe nawe no thuthurio yo wako. Ndenda gukwira thuthuria wakwa ni undu riri kairetu gaka ri kwambitwo ni muthuri uyu kaheo indo kage ihu kamwira ndina rio na ninguka kwira mama muthuri uyu ona ndiguthukirio gwakwa, ndiguthukirio wira, ndiguthukirio reputation yakwa, ndiguthukirio hairake yakwa. Ona ngekere muhunjia ndikuthukirio kanitha wakidunya ruaniki akona undu uria mwega
tigarĩ kana gaka gatire twana otoria rĩrĩ wa ndaro rĩu naigua kĩu nĩ gĩa kũmakia nĩguo otoria mahu maingĩ matirarutwo nĩ irĩtu mararutwo nĩ atumia mena thuri mĩciĩ yao haiya oragia atĩrĩ na ngoro ngome ĩno ngũmĩciarĩra mwana ũngĩ na ici nĩrĩmetwo nĩ kũrera woi rĩu ina mũndũ arakararĩ etagwo marĩtwa mothe manjĩtie na eni mothe ma eni gũtirĩ aretagwo nona tondũ rĩu rĩ nĩ ahanie tararemwo nĩ aya na mũkane agĩa ihu no rĩrĩ Paũlũ hĩndĩ ya mũthuri na mũtumia mahikania rĩ ndigwĩciria nĩ wega kũrekereria mũndũ ũmwe wĩra magĩrĩirwo meke kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ complimenting kũiyũria ithenya rĩrĩa ũtaraiyũria ngire ndwambirwo wĩ wa 60 njiyũrie 40 icio no andũ a primary no magĩtire cost sharing complimentary primary nĩ cost sharing nĩguo tuteithanie o mũndũ ongerere ũrĩa ũngĩ ona kĩrĩkanĩro etirwo mũteithia mwenda andũ matige kũũraga na mĩciĩ nĩguo mũtũrĩre nĩ ũteithanio na inyuĩ arũme ĩtĩkĩriai atumia moimagare ndokĩte gwaku nĩ kwaga kũngĩ gwa gũthiĩ aya oimagare athikũ yagathũkũme nĩguo nĩaige kioski hau nĩandĩkwo wĩra nĩ athũkũme mũtumia ũrĩa ngatharĩ tu athiaga kũmatha atĩ ahana merikabu iria cia thũgũrĩ gũthiĩ kũmatha akuaga ta gathanga tũrie mũtumia waku nyũmba tarĩ ngirobu nĩ warume arĩa rĩrĩ magiragia nginya atumia gũkorwo na thimũ ici cia tachi ndakombwo mũndũ ombagĩrwo mũtumia ũngĩ aranjĩria nĩ atunyirwo thimũ ya tachi nĩ mũthee ageretie kũmwĩtia nĩ aremete tondũ atĩ nĩ onirwo tonyete Facebook oh my god ino kakona ciakirwo ndĩ ũgeni na nĩ mũndũ rũme wĩna tombo na atumia aingĩ rĩ they are married but they don't have husbands makimarĩtwo nĩkĩ atumia aingĩ they are married but they don't have husbands athuri aingĩ they have married but they have no wives because they have never created gĩtũma ngĩthio meneki nĩ kũigua ũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio they have never created a man and a wife they are just a female and a male asa andũ arĩa maragĩikarania mahikanĩtie rĩ reke tuge mateithanie wenda kũhe ũhoro ĩ tathi ũgecirie nĩ mateithanio na ndathi gũteithia wakwa ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro twambe tucoke ũthiĩ kũrĩa kwa Botakem nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ tũkarĩme moja kwa moja niĩ ndĩrenda twarĩrie mũrĩmi wa mbembe rĩu nĩgetha atuĩke atĩ we nĩ egũkorwo akĩgĩa na magetha maingĩ matarĩ na bunjo matarĩ na igunyũ nĩ ũronire ngũnga makũndũ iraingĩra igatuĩka atĩ cio ciananga kwananga mũrĩmi agatigwo akĩũria rĩu kĩrĩa ngainũkia nĩkĩ rĩu kĩrĩa ngatwarĩra ciana ciakwa nĩkĩ thutha wa wĩra ũyũ wothe ndutĩte rĩu kĩrĩa ingĩinũkia rĩ nĩkĩ rĩu ndũkatuĩke mũrĩmi wa mĩnoga mũrĩmi wa hathara mũrĩmi wa gũtũra thaithanaga aheo irio na nĩ ararĩma Amito 5.7 WDG ĩthondeketwo na ũtaramu wa kĩrĩu atĩ nĩ gũtuĩka nĩ yanina kaimana kĩndũ gĩgwĩtwo ngũnga tũraria ũhoro wa fall armyworms gĩkĩ kĩgunyũ rĩrĩa gĩoka mũgũnda harĩa ngoro-inĩ nĩho gĩũkaga gĩgatonya gĩkaingĩra gĩkambia kũrĩa gĩkananga gĩgatiga gĩko na gĩgatiga matumbĩ makĩo koguo gĩgatuĩka atĩ rĩu we rĩrĩa wathiĩ kũrora mbembe ciaku mũgũnda waku ũrarĩ na riri wa ngirini ũkona nĩ ciambia kũhwererekera nĩ ciambia gũkũra itakũthiĩ igũrũ ũkarigwo nĩ nakũ kumbe nĩ kĩarĩire harĩa ngoro nĩkĩo tũkwenda gũkĩnina na Amito 5.7 WDG na to ngũnga Amito 5.7 WDG ninaga nĩ amu nĩ ĩrũaga na tuta absoluta ĩkarũa na trips ĩkarũa na red spider mites oro ũndũ ũmwe na leaf miners thĩinĩ wa mĩmera yaku mĩingĩ mĩtukanie na Sky Seal Gold nĩgetha ũtuĩke nĩ wakĩhotana mbara ya kũrũa na ngũnga na tutambi ubataraga gramu 5 na yukana gakombe ga guthima ugacoka ugatukania na Sky Seal Gold ekira Amito 5.7 WDG wekira Sky Seal Gold ni ukonina ngũnga no ucoke uririkane atena gwa mugunda wa mbembe waku rĩrĩa wĩna ria unine kaimana na Maize Pro 500 SC rekeria rĩu rĩroka mbembe-inĩ ciaku rĩrĩa irirũkĩte ikagira igatuĩka atĩ nĩcio irahitha kana nĩrĩo rĩrahitha tutambi we ukobatara kunina kaimana ria na Maize Pro 500 SC rĩu wehuhĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhoreru rĩrĩa mathangũ makinyĩte 3 4 na 5 nĩgetha ĩnine kaimana wĩkĩraga Maize Pro 500 SC gĩthimi kĩa milita 150 wĩkĩre kũ lita 20 cia maĩ huhĩra 0725 50 40 39 kuma kwa Botakem ũrĩmi wĩna umithio Shujaa koragwo arĩ nyokabi
nĩ mũndũ ũkwĩmenya, mũndũ ũkũruta wĩra na kĩo, nĩ mũndũ wĩna kĩoneki, nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Toyota Hilux kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility. Sifao Mobility nĩ makũreheire Toyota Hilux na makoragwo na mĩthemba mĩingĩ o ĩrĩa ũngĩenda. Nĩ tũrĩ na single cab na nĩ tũkũrĩ na double cab, nĩ tũrĩ na manual na nĩ tũkoragwo na automatic, nĩ tũrĩ na 2-wheel drive na nĩ tũkoragwo na 4-wheel drive, o kĩrĩa ũngĩcagũrĩra. Hilux ĩkoragwo ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩkĩruta wĩra, na rĩu marĩ na ndeto njega, deal njega ya gũgũteithĩrĩria. Marakũrũgamĩrĩra mena KCB 100%. Ũkagũra ngari ĩyo ũgacoka ũkanengerwo ciringi 500 cia kwamba kũruta wĩra. Wĩna comprehensive insurance cover, nĩ ũgũcoka wambe ũheo ihinda rĩa mĩeri 3 ũkorwo ũgĩbanga ũhoro wa kũrĩha, na wĩna mĩaka 5 kũrĩha. Nĩyo njega makĩria, ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩona deal teno. Sifao Mobility no macerere guothe bũrũri-inĩ na wĩgũrĩre ngari ĩno. Ningĩ no ũhũre namba ĩno 0800723222, 0800723222. wĩ mũrĩmi, mwene biacara, mwaki, mũndũ ũteng'eragia iroto mũthikĩrĩria, mũndũ wĩrutanagĩria na kĩo, 0800723222. Tũraria horo wĩgiĩ Toyota kana tũkaria horo wĩgiĩ Toyota Hilux, maũndũ makorwo marĩ mega. Ririkana nĩ ngari njega ĩno ya gũkũrutĩra wĩra na wĩikare wega. Na ngĩrĩkia hau ndaguthũka moja kwa moja kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Amigad. Na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi, nĩ tuikaraga tũkĩririkanagia mũrĩmi atĩ rĩu ngũnga nĩ hĩndĩ ciĩ wĩra, ngũnga nĩ hĩndĩ ciĩrutanĩirie kũroka wĩra, kũruta mawĩra marĩa mothe moru ma ũthũkangia. No rĩu wenda maũndũ magĩre, haha nĩho tũrĩ. Amigad, we wĩ mũrĩmi wa mbembe, nĩ wĩharĩrĩirie biũ kũinũka na kũgĩa na magetha mega ma mbembe. No ndũkariganĩrwo atĩ ngũnga nĩyo fall armyworm nĩ thũkangagia mĩmera na magetha maku. Amigad kuma Farm Fix Africa nĩ mũgitĩri njorua wa kũrũa na ngũnga mbembe-inĩ na nĩ ũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad rĩu ĩratũmĩrwo nĩ Akenya othe harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũrũa na ngũnga. Tũmĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ na ũhuhĩre ngoro-inĩ cia mbembe. Amigad ĩronekana Agrovet-inĩ ciothe irĩ hakuhĩ nawe, kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigad tugaga nĩ dawa kamili ya fall armyworm. Tuthiĩte rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkarigitwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria ni njitagwo Wambui wa Muturi. Muthenya ũmũthĩ njĩtĩkĩrĩtwo na Dr. Wachira Murage kuma Savannah Hospital tũrore ũhoro wĩgiĩ rhesus factor. Karibu daktari. Thengiũ mũno. Mũhĩgwo njĩtagwo Wachira Murage, na rhesus factor nĩ kĩndũ tũriganagĩrwo mũno o kwaria ũhoro wakĩo. Na rĩu ũhoro wa rhesus twauga mũndũ arĩ either A kana AB kana B kana O. No akagĩa na katumo kau kangĩ getagwo either positive or negative. Rĩrĩa twaria ũhoro wa rhesus factor, na nĩ kanyamũ gakoragwo ke handũ cells-inĩ ci red blood cells. Gako ke hau kana akorwo gatarĩ ho. Rĩrĩa gatarĩ ho tugaga nĩ negative, rĩrĩa keho tugauga nĩ positive. Rĩu rĩrĩa mũtumia ekwĩrwo rhesus negative, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenya atĩ angĩgĩa na mũthuri na ti mahĩtia wĩ rhesus positive, macoke matuĩke no magĩe ciana, nĩguo kwenda kũmenya kana ciana icio igũka atĩa. Na ndĩrenda kuga atĩ mangĩgĩa na mwana rhesus negative, hau hatirĩ problem, nĩ tondũ nyina nĩ rhesus negative, acoke akuwe mwana rhesus negative, hau hatikoragwo na problem. No angĩkorwo arĩ rhesus positive, nĩ kuonania already nĩ akũhũrwo nĩ nyina, tondũ nyina thakame yake nĩ ya rhesus negative, acoke hagĩe na rhesus positive, koguo mwana ta ũcio no ahũrwo. No ũrĩa tuonaga nĩ atĩ ti mwana ũcio ũkuĩtwo ũgũkorwo ena thĩna, nĩ ciana ingĩ igoka. Mwana ta ũcio nĩ gũtigata kĩrema ũguo ya antibodies. Rĩu mwana ũyũ ũngĩ angĩũka akorwo bado arĩ rhesus positive, anjagia kũhũrwo kuma fertilization, na kaingĩ nĩtuonaga atumia ta acio nĩ mahunaga kana makagĩa na ciana itarĩ njega. Rĩu kũgirĩrĩria ũguo harĩ test twĩkaga ĩtagwo ICT, indirect Coombs test, rĩrĩa mũtumia ta ũcio arĩ mũritũ tũgeka mbere, ĩkorwo ĩ negative tũkamũtheca anti-D mĩeri 7, that is 28 weeks. Ĩgĩkorwo unfortunately ĩ positive, rĩu nĩ mwana tũrũmagĩrĩra tukahũra mbica. No nĩkĩ kĩratũma tuge ũhoro wa rhesus negative kana rhesus positive? Rhesus negative, mwana agĩtuĩka thakame icio nĩ ciatukana, ona tiga ũhoro wa kũhuna kana mwana ta ũcio gũkua, mwana ta ũcio nĩ agĩa na kĩero, no aciarwo na nyamũ twĩtaga jaundice, na ĩgakorwo ĩ very bad, ĩgathũkia nginya brain. No ti kuga atĩ atumia me rhesus negative matingĩgĩa ciana, nĩ mekũgĩa ciana wega mũno. Ti kuga mangĩ na mũthuri rhesus positive matigane nake methe negative, no. Bata nĩ kũmenya situation ĩyo, tũkameka ICT, tũkametheca cindano ĩyo ĩtagwo
etagwo anti-D na tukarumirira mwana ucio tugacoka tukamuciarithia akinya 39 weeks tutietagirira mathie 40 plus tuciana ta icio tucirutaga at 39 weeks ni kugiriria matigathi na mbere na gutuika more exposed no andu matiagirwo ni kumaka tondu ni mutumia ni rhesus negative ekubatara o kumenya niguo steps ici ikarumirirwo na ndanakorwo na murata wiho wanakorwo na thina tuyu na njirire nigetha hote kugia kana gatatu tondu ambite ku miscarriage igiri cia mbere erirwo kana taru ni ndagitari wake wona wohanda uke tuguthece shindano ino Dr. Wachira Murage muthecaga ya rhesus factor ni yaki ni etagwo anti-D ya rhesus factor na uria ikaga ithiaga ikamop antibodies turauga mutumia ni rhesus negative angikorwo akuite kana rhesus positive arutaga antibodies ni ta thigari arutaga thigari cia guthie kuhura iyo positive tondu ciciria ni kindu kigeni kimwiri riu thigari kaumira kwa wingi riu ino shindano yukageka ikoya ikoraga thigari icio huthire kiugo kiu ikoraga nta kumok antibodies icio ciothe ikihera system-ini uguo niguo shindano yoika wacoka kuria Savannah Hospital umageithie muno makiria umageithia thengi muno karibu ni undu wa kanya kau wahe asante ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ni njitagwo Wambui wa Muturi ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega nitwacoka na gwenda twambe tuhiuke mwe kwemwe urimi witu njiguaga ukiuga horo wigie gutheria mugunda horo wigie kumenyerera mbembe na mboco ona horo wigie ngonga reke tuthie kwa Botakem riu tungiingira kwa Botakem ni wega tukumenyithie ati we ugukorwo ukiri na urimi mwega uria ugutuika ati riu we nawe ni wakiota kumenya thiri turakwira riu uhoro wa gwikira wega mimera yaku Max Grow ikoragwo na nitrogen, phosphorus, orodume na potassium. Murimi mimera yaku yothe ni irabatara gwikirwo gia gutiri urimi utabataraga kuhurwo boost ni kuri fertilizer ya tugaga ya gwikira tiri-ini ni kuri twitaga top dressing no ino ru turauga ni foliar fertilizer. Max Grow kuma kuria kwa Botakem ni ikoragwo na wega wa mutukanio wa indo ici ithatu na nikio yukaga gwikira irio ikaguthuka ikaruta mahuti makiria makahota kuria irio njega tondu ni meguthondeka irio na ikahota kuregulate ginya amino acids ni njega ya mimera yothe thiini wa gikiro o giothe kuma wari ikunukiro uke wambatite ginya haria rekuira matunda na ginya rire rituika ya kugethwo riu ni wega tukwire ati ubataraga kumitukania na Sky Seal Gold enyite wega netendere na eihuge Max Grow we riria wabatara gukorwo gikira mimera yaku hinya migure kuria duka-ini na nitwauga ni ya gikiro o giothe irio mithemba yothe ginya matunda ni wega tukuririkania no milita 20 gwikira lita 20 cia mai koguo ndubataraga gwikira indo nyingi nayo Netmax 50 EC eno riu turakwira ni njega ya kunina tutambi turogi mutohuruta ni ukuona Omelif minus thrips Mary bugs methigiriri ona dedo kana stem borers riu we mitukania na Sky Seal Gold Netmax 50 EC igitukanio enyitaga wega ikaruma na ikaihuga koguo tutambi twahutania nayo no gukua tuhukaga 0725504039 ni kuma kuria kwa Botakem thaigere tigaritie ndagika orokenda muthikiriria reke tuthie gwa Sifau tuhote gukorwo tugithondeka muturire witu Toyota Hilux ikoretwo ithondeketwo na ithondeketwo ni tondu wa gukinyaniria cioneki cia murimi kana muhori wa biashara na gutiri hindi igakorwo ikirehe githina muthikiriria wona wagura kana ukugura single cab kana double cab na 2.4 liters na hari na 2.8 liters engine yakaro kwenda manual kana automatic ugenda 2 wheel drive kana 4 wheel Hilux ni hariririe gukorwo gikurutira wira tumitaga shujaa wa kazi ni wira ore kuruta wakinya na maundu megi urimi shujaa wa kilimo na wakinya na maundu megi miako shujaa wa mjengo na shujaa wa mazao na nikukoragwo na shujaa wa usalama guko gwa Sifau Mobility maregotandro na KCB ni mahuthitie mwikire wa maundu na nikio turakuririkania ati wina Toyota Hilux wi murugamirire gicunji kiigana kwa igana ni ya kwigurira ngari ino ucoke unegero ciringi 500 wina comprehensive insurance cover wina mieri 3 utabite gukorwo kirihana ta uguo tu wina mieri 72 ya gukorwo kiriha ino niyo best deal in the market kana turauga ino niyo
ndiro ria njega muno thiini wa thoko. Muthikiriria no twende ucere kuria gwa Sifao Mobility ruhonge rwa gukuhiriirie winyire kana nyanyukie kana kuria kungi. Namba ni 0800 723 222 0800 723 222 uhote gukorwo gikigura ngari ino wikare wega. Weciria kugura ngari Toyota Hilux kuma kwa Sifao Mobility. Weciria wira o wothe turauga Toyota Hilux kuma kwa Sifao Mobility, tugaga Hilux unleash your shujaa. Twenda gugaikara uguo muthikiriria urutite wira wothe. Na ningi to uguo tu ni tukwenda kunina ngoga kaimana mugunda-ini waku. Ngoga cioka uracihura na igathie na njira ciothe igathirirekera, na tugaga uhuhiririe rucini tene kana uhuhiririe hwaini nigetha ngoga ikorwo igithira. Amigad neo dawa ya kurwa na ngoga kaimana. Ungenda kugia na magetha mega muthikiriria ma mbembe, ndukareke ngoga fall armyworm ikorwo igithukia mimera na magetha maku. Amigad kuma Farm Fix Africa na mugitiri njoru wa kurwa na ngoga mbembe-ini na urogaga ngoga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad riu iratumirwo ni Kenya kana ni Kenya ngima hari kurwa na mbembe kana kurwa na ngoga mbembe-ini, na thirikari ni irikitie kuheana uhoro ucio. Tumira gramu 4 harĩ lita 20 cia mai uhuhire ngoro-ini cia mbembe. Amigad ironekana Agrovet-ini iri hakuhi nawe kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Na nie thiini wa pilika cia kwa nyokabi ni ndiracera bururi uyu witu wa Kenya, na no nyende wigue ndumiriri ira ndiramukirire kuma kundu gutiganite. Witagwo atia? Aretwa njitagwo John Ndirango Kimani. Na ndi muikari wa guku no njuikaine mutirithia uria wareire milioni mweri 19 wa kanana na kwari Juma 2023 guku Nyahururu na ngiuga ndarotete na miruthi. Ni mano warotete na miruthi? Na ni ndarotete nayo biu na mucwe ni okire hindi o ndaikaraga ko site no riu mbeca icio ndakire muci ya Kivathi etagwa cucu wa Nyokavi muci wa rumu 6 na ni ndirahoya Ngai dia mbeca ingi to ni ndigariti hanini uguo ni ngwira Ngai ndaugi ni ndimu Katholiki ndaugire uria watumandie ni Jesu Kristo na maitu Maria undu wa mbere wari ucio uguo ti mundu wathe waheire ciaumirio iguru ni kawega ndaneka na ri ngoragwo ndi broka nyendagia migunda na plot. Very good. Wauga ukoragwo handu hetagwo atia? Ngoragwo ngoragwo Kivathi gatura getagwo gacucu wa Nyokabi. Thank you very much. Nyokabi wathakite maita maigana? Ndathakite rita rimwe tu mweri 19 kwari Juma mweri wa kanana 2023. Very good. And I remember very well. Yes. Na ndi muthuri na ni nyendete Ngai na ndi mu Katholiki na ndi muthuri wa CMA. Thank you very much. Asante. Haya kwao ni kwa Nyokabi haria urari muthigari ndirari nake ira ndirari na hotania million ndogaga tutire tuona mundu onake ni muskari we mwega kwa mwana uje witagwo atia? Tago Muchemi. Yes. Muchemi urutaga wira uriku guku wa security. Yes. Ni waria kindu kwa rembesha we? Ni ndite igana wari igana tahiro ni mucio igana no wothite maita maingi kana wothite maita maigana? Ndothite maita meri muthenya ucio uguo wetagirira ki milioni cigana? 3 ona gata igoka ani guciona ndina wira muiganu wari igana rimwe ni ugamu kwariri last year kindu kama mweri wa 11 niguo wanegerirwo niguo ndanegerirwo andu ramauga ati ciama ani ciama no niguo ndera andu atu tukuta wira nao ndamerire ni ciama ati mundu njui mundu na njui no gaje kidogo ndo fani wake na mundu gwitwo Nyox no ni ndahirwo ni mucwe uku gutire connection kana gutire shortcut. Yes. Acha. Okay. Very good. Thank you very much. Asante sana. Ucio ni arakumenya wega ni arakumenya wega ni wakwa nyucubukia ira ndirai na millionaire na ndirai na andu aingi muno hau marendaga gukiari namo marauga mena tumathire kidogo uguo matikwenda kwaria gutikana kwanirira mitambo-ini matikarandurwo mamenyekete utio ni Mwangi na Mwangi ndamukombithirie na nginya muthio ndari andiha ari mundu urenda gukigura voucher ndagike uguo nigetha turikiriria mahinda maya mathaa maya ma kurikiriria kuria kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 no menye Friday ni thiguku ya kana Good Friday Sunday ni Easter Sunday Monday ni Easter Monday uguo andu ni makoretwo mebangite na Kenya ni tukoragwo na kindu gitagwo holidays nyingi muno uguo no tukende mundu aikare wega na inuke na kimanjika kia besha ciringi 1000 ciringi 500 na ciringi 1,000 tathikiriria kuria Jomo Kenyatta International
airport nĩ kũranyitirwo raia erĩ a bũrũri wa Belgium na raia ũngĩ wa bũrũri wa Vietnam. Maranyitirwo makuĩte thuraku cigũkinya o thuraku 5,000. Maranyitirwo na thuraku 5,000. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarũa na thuraku tũgĩcitagira mĩthako wa thina taĩri ũtukũ. Kũrĩ andũ nao maracaria tubes magekĩra na makainũka nacio. Nĩ iramenyekete wĩra wacio kana marenda gũthiĩ gwĩka atĩa nacio. Ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere no ndwamenya nĩ mũgarũ na watho. Kũmuvu indo ũtarĩ na marũa. Maabitha itũ a borithi nĩ makoragwo makĩruta wĩra na njĩra njega mũno. Kiria matarutaga wĩra no hĩndĩ mbeca cia mũingĩ iraiywo no indo ta icio ikiuma na njanda wa ikĩingĩra kĩrĩ nĩ marutaga wĩra mwega. Ona rĩmwe ndawa matinyitagia mũno indo ta icio na thuraku we nĩ kĩndũ national na thuraku nĩ cia ngaiti cia mũndũ ũguo ndĩbareke andũ makue thuraku no ũkorwo nĩ kũrĩ mabũrũri matarĩ thuraku rĩu guo rĩu nao nĩ makorwo nĩ maciarithie thuraku ciao na kũu nĩ makuakue citũ tondũ cingĩgũkorwo tukũrĩ rĩu mathire magĩka ũguo na kuoya ĩmwe kana maigire harĩ kanyamũ karĩaga thuraku nĩ ũkoĩ gakorwo na mũniũrũ mũnene ũguo kũrĩa gacigucie nĩko methire cioka kagucie igekĩrwo handũ atĩrĩrĩ njũrie no ũkorĩ kana hihi marenda gũthiĩ kũruta wĩra wa uganga ndigwĩciria kana no korwo nĩ irio ici irio thuraku ĩni thuraku na nyenja kĩrĩ irio mũno thuraku nĩ ikaraga magego ni rĩu magego macio rĩ makoragwo me tourist attraction mabũrũri-inĩ macio no wende kuona magego ma thuraku atĩrĩrĩ thuraku 5,000 cingĩthiĩ ciarithio rĩ cigũgĩciara thuraku milioni ta 4 of course rĩu wende ũkĩhorera ngwĩcia nĩ maraĩ na queen ngwĩcia maenda tũnine thuraku nĩgetha rĩrĩ gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano no ũratarire andũ mabitha kĩrĩa nginya itaro nĩ tondũ wa evidence kũrĩa igoti-inĩ ciratarirwo 1 by 1 ciothe 5,000 tiga gũtheka nĩ itina ciaranĩra kũu airport ciaraga narua thuraku irastaga for how long ngwĩciria thuraku lifespan ya thuraku nĩ kĩndũ mĩaka teta thuraku we tatiga gũthaka thuraku nĩ mĩaka 5 usicheze gũikara thuraku nĩ 5 years hai rĩu nĩ ndĩrakũhe ũhoro kana nĩwe ũrahe thuraku nĩ mĩaka anyway ketombe tuthomerwo mohoro tiga gũcerithĩria mohoro kena kũmenya maũndũ mau kwona wathomete wĩ cukuru ngĩrĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ rĩtha igĩrĩ cia rũciinĩ mathatũkĩrĩkana nĩ Equity Bank kuri utuko kana muthenya ku deposit mbeca ni huthu makiria na Equity Cash Deposit Machine deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mathaa o mothe na mbeca ciaku cione hau akaunti-inĩ yaku ya Equity mena makiria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening caring partner. Inoro Oroshine Roshine rwega uri mucini wotugi notana Inoro FM gumenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ anyitite mi ruhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na gĩkĩro kĩrĩa rũhonge rwa kũramata hinya wa kũhũthĩka EPRA rũragũithirie thogora wa maguta kũrĩa mwena wa Moro. Atwarithia a boda maraiga maguta mahaicagio na gĩkĩro kĩnene rĩrĩa matua kwambatĩra no gwakinya nĩ kũgwa. EPRA ĩgaikũrũkia na gĩkĩro kĩnini mũno kũringana na thogora marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira. Lita ĩmwe ya betũrũ ĩragũire na ciringi 1 na mang'otore 95, ndithũrũ ĩkĩgwa na ciringi 2 na thendi 20 na maguta tawa makĩgũithio na ciringi 2 na thendi 40. Kuma kũrĩa mwena wa Moro, mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ.
Kuringana na atwarithia a nduthi thitĩnji-inĩ ya Keepleft Moro matarĩirie mathogora ma maguta mambatagira na makiria ma ciringi 10 ĩndĩ rĩrĩa magũithio makagũithio na ciringi 1 nginyagia ciringi 5 ũndũ ũyũ makiuga ndũkoretwo ũkĩmakenia. Niĩ ndinaigua ta yangenia tondũ rĩrĩa maguta mambatagira na ciringi ta 30-20 no watua kũgũithio nĩ ciringi rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ona hau ha ciringi ĩyo rĩ taba mangĩgĩtiga gũkĩgũithia tutire expect no magona ciringi imwe tando kuongerera mogagira makiria wa ciringi 30 ciringi 20 ciringi 10 no kugoithia matugoithagire na tumateni tuna ciringi imwe no turigo ni andu maugite kurumirira kwambatira gwa thogora wa muturire biashara ya ukui ithiite na mbere na kurituha haria ona maraga andu a gukua ni tuhinyiriirio muno tando thogora wa maguta niguo cio wi iguru watu kugoithio goithagio na ciringi imwe thumuni na warora spare nacio cirio iguru uguo kiria tuona ni kindu kinini muno no kio marakinyira kwanza wirite customer maguta ni mongerereku umwire ongerere bia au ni mukuhitania na hau atiri au ni ugute customer tondu ndugucoka kumukua riuga ndagukua na bia icio tondu akimenyerie gukua na 50 moritie thirikari gukorwo ikimakua tha na kuguithia thogora wa maguta makiria kuona mbeca nyingĩ iria marathũkũma macokaga kũgũra nacio maguta na hau magacoka gutigwo matarĩ na kĩndũ mĩhuko-inĩ yao. Mbeca nyingĩ turahũthĩra maguta customer nĩ cirora bia icio bado nginya ũngĩgacaiki nĩ ũrona bado nĩ marora acio yani nginya gũtirĩ bia nyingĩ nĩ cia maguta ũrahũthĩra gũkũ. Thirikari no njuge ĩrore mwena ũcio wa kũhaimbi maguta na kũgũithia tondũ kwambatĩria maguta na ciringi 10 ũkagũithia na ciringi 1 rĩ hau ona hatirĩ ũndũ tũrateithĩka ona hanini ndirona ĩgĩtũteithia nĩ batiĩ ĩrore mwena ũcio mũno no guo yongagĩrĩraga nĩ ĩgũithagio guo mũthenya wa kuongerera nĩ yongagĩrĩra ciringi no kũgũithia na gĩbaũ maguta macoke nginya ũrĩa marĩ andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkui nĩ atĩ kambuni ya ũkui wa mũingĩ ya mbathi cia Super Metro iria ikuaga matũũra-inĩ ngũrani icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Nairobi nĩ ĩrũgamĩtie motungata mayo kwa ihinda rĩa thikũ 3 kwambĩrĩria ũmũthĩ. Ũhoro nĩ kũrũmĩrĩra watho ũrakinyanĩirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA. Kambuni ĩyo kũhetũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ Nelson Nduki ĩgĩathwo ĩkinyanĩrie mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ ĩrarũmĩrĩra mawatho mothe ma ũkui torĩa mathĩrĩirwo. Amarĩtwo njĩtagwo Nelson Mwangi wa Nduki na nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ũkui wa mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ĩtagwo Super Metro. Nĩ harĩ itua rĩatuo nĩ igoti rĩrĩa rĩrũmbũyanagia na regulator wa NTSA atĩ Super Metro ndĩgakorwo ĩkĩruta wĩra kwa thikũ 3 na nĩtũkwenda kuoya kahinda gaka kwĩra passengers aitũ othe arĩa tũkuaga o mũthenya tukamenya atĩ nĩ makiria ma 225 arĩa tũkuaga o mũthenya tukoretwo tukĩrũmĩrĩra watho tukoretwo tukĩrũmĩrĩra makinya mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkio. Tukiuma ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ ũkui tũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ kĩa Mathia kũrĩa rũgongo rwa Mũrang'a maroria thirikari ĩhĩke kũmarĩhĩra mathirĩ mothe marĩa makoretwo makĩrandũrwo nĩ mabengi. Moigĩte ona gũtuĩka nĩ maramũkĩrire marĩhi mwega ma magetha ma mwaka mũthiru nĩ marengetwo mbeca nyingĩ mũno cia kũrũgamĩrĩra mathirĩ macio. Ambunge Sabina Wanjiru Wachege na Betty Maina nao makĩranĩra kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mogarũrũku marĩa maratĩrĩirio rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩ makinyanĩrio. Victor Kĩnuthia na riboti ĩrĩa ratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Atongoria kaunti-inĩ ya Mũrang'a matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũtumia Betty Maina na Sabina Wanjiru maugĩte mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria nĩ magũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa nĩ wacokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka ya tene. Tuthondeke bei ya kahũa kana tũtigathondeke? Nĩ mwĩtĩkĩtie mũkũrĩma wa kahũa no aheo nginya ciringi 200 kana ona 300 tondũ tuga coffee is the black gold na nĩ tũkoretwo tũkĩrũa mũno ũhoro wa
nigetha kahua gaitu kagie na bei njega niguo nake murimi wa kahua atige gutuika ati arathia karima kahua no mwisho uhoro akorwo na thire thini wa factory. Sisi tunajua serikali iko na mpango ya kulipa deni ya watu wa kahawa 6.9 billion ya kulipia wakulima wa kahawa. Ile kitu tu tunangojea tu ni kuangalia ni laws gani halali na ni gani si halali. Mwena-ini wa warimi ni matugiritie mogaruruku maya makiuga riu ni magite mayo ma kurima kahua angi ao magicokereria urimi uyu. Mogaruruku maria marekwo ri ni turona ni maratuteithia twita arimi na cash crop ile twinayo guku Mathioya kana nginya guku Njumbi ni kahua. Koguo kahua ni turakarwo na njira njega na no njende kwira mbeu njithi metikire na magucokerera kahua na ni tuguthie mbere. Nitukuhuna na nitugucoka mugunda no haritu koguo riu turime piu na tuheo input. Oroho arimi ni mahoete thirikari marihire ngombo cia kahua iria icungiriirie thothaite nyingi kwobobana. No twahanda batiani na tuhande ruiru grafted kauga tihuragwo dawa ya CBD tondu ni resistant. Koguo thaa ici no hoe nginya county government no iteithiririe societies nginya kuhingura nathari ya gukomereria kahua nigetha murimi ahote kuona munguro wa kuhanda haraithi. Maritie mwena wa Njumbi Mathioya kuri arimi a thothaite ya Kangu no mahetwo mingurwa ya kiriu ya kahua karia kena maciaro maingi na karetiria mirimo. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Arimi egana guku bururi-ini ni matanyitwo kuunika na tabarira ya uthuthuria wa muigana wa ciringi bilioni 1.3. Tabarira ino ire gukorwo mwena wa Njoro kaunti-ini ya Nakuru gukinyererio gatagati ka ruhonge rwa urimi na uthuthuria bururi-ini Karo hamwe na ruhonge rwa uthuthuria wa urimi wa mbembe na ngano thiini wa thi niruo CYMMYT. Uthuthuria uria gutabanio thiini wa greenhouse ratanya guthondeka mbegu ya ngano irahota gwitiria mirimo ire gumagira ngano. Kiganda kiu ningĩ nĩ gukorwo na nyũmba cia kwehia mĩmera nĩguo kuongerera namba ya mbegu. Munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Karo nĩwe ndagĩtarĩ Felista Makini nĩorĩtie arĩmi kũhĩmbĩria mbegu ĩno njerũ nĩguo gwĩthema gũthĩnio nĩ mĩrimũ ya mĩmera na ningĩ kuongerera magetha mao. The capacity that they are building both in terms of now the infrastructure and even the scientists is very impressive, and this is going to go a long way in increasing the production of wheat in our country. As you're aware, we are importing almost 80% of our wheat into the country. So we are looking at how can we increase productivity. Ngorono ya wonjoria. Edido na thogora wa wholesale gatagati ga tauni ya Nairobi ni matetete kwambatira kwa igoti na thogora wa ukinyanĩria. Muhiano endia mahua maugite wonjoria wao ni ucokete thi na agũri makanyiha kuma na thogora kwambatira. John Mwangi na maflorist. Kwa biashara haijarudi vile vizuri kwa sababu wale wanatuletea kutoka kwa shamba bado wanalia. Vile maua wanauziwa. Petroli iko juu. Sasa akifikisha hapa lazima nawe akuuzie bei ya juu. Taxi iko juu. So naye akifika hapa bei ile atakuuzia nayo unaona bado umefinyika juu ya tax. So saidi ya demand si kama vile beleni kulikuwa. Sasa hii iko chini. Ona ningĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura nĩ icũngĩire matare hathara kuona marahinga mbĩra tene. Ona thengia gũkorwo gũtirĩ na agũri aingĩ mareyumeria. Wakati kunanyesha naona hakuna customer anaweza toka mahali ako akuje kununua. So anasema hii mvua imenyesha, so ataharakisha anakibizana na hiyo mvua, so anaenda. So na wewe utagojea hapa, utagojea tu, utaona tu hata mimi wacha niende home. Hiyo ndio inatupiga, lakini hiyo maua usikae nayo kwa sababu ikikaa nayo ikiwitha, sasa hiyo ni kutupa. Ngorono ya wonjoria. Na maciro moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Lazima
mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nenda kunyita ugeni muthikiriria wa Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Tukwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Nanyuki kuria marigo matano marendio ciringi kĩbaũ, mana manene makendio ciringi 20, kĩgwa kĩmwe kĩrendio ciringi 100 na kĩo kĩhoba kĩmwe kĩa igwa gĩkendio ciringi 800. Waru irebe rĩmwe nĩ ciringi 900 na cio mbegũ cia waru irebe rĩmwe cikendio ciringi 700. Marigo ma kũruga marendio ciringi 500, mbembe njũa ĩmwe kendio ciringi 10 na ithatũ cikendio ciringi 60. Irenge rĩa kilo 3 rĩrendio ciringi 200, ibabaĩ rĩa kilo 1 rĩkendio ciringi 120. Mashugwa meri makendio ciringi kĩbaũ, mboco mũthemba wa irimũ kilo 1 kendio ciringi 300, nayo mboco mũthemba wa maiyanyo ni kilo 1 ikendio ciringi 250. Karati kilo 1 irendio ciringi 50. Thoko-inĩ ya Nguruga taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mbembe nyũmũ kilo 2 cirendio ciringi 110, matharũ kilo 1 makendio ciringi 40, kabici 1 ikendio ciringi 30, nyanya kilo 1 ni ciringi 40, mwere kilo 2 ni ciringi 160, mũhĩa kilo 2 ni ciringi 150, mboco ya nyayo kilo 2 ni ciringi 280, managu ma green kilo 1 ni ciringi 50, iria rite 1 ni ciringi 60, matumbĩ tray 1 ni ciringi 410, karati kilo 1 ni ciringi 40, na cio waru kilo 2 ni ciringi 110. Na macio nĩ mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo ni Inoro FM. Maria aliona hamsini. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Inoro mũrĩmi wa waru rĩu wĩthemane na mbegũ cia kũhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEPHIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEPHIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa kĩmera nĩguo ngĩgĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo. Gũra mbegũ kuma Viazi Soko platform tũkũrehere nginyagia hau hanyu. Hũra *483*331# wĩyandĩkithie kana ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku hũrĩra KEPHIS kũgerera 0709-891-000 kana NPCK 0799-739-578. Jerry, githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo. Ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu. Bye, mam. Ngũrire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo. Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ũreka shopping thĩinĩ wa app, magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket, rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thĩka, rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Mweri-inĩ wa kana mũciari ena maũndũ maingĩ mũno angĩka kwĩharĩria nĩ tondũ wa shopping oro ũndũ ũmwe na school fees ĩrĩa ĩroka nĩ amu nĩ agũgĩbatara mbeca moko, na nĩkĩo tũrathiĩ kwa andũ metagwo Rembesha Maisha nĩgetha ithuĩ tũkwĩre ũrĩa ũkwĩhotanĩra nĩ ũndũ mũhũthũ tu. Tũrĩhe bithi, twĩke shopping ona tũhote kũhurũka. Ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account name nĩ kiugo Inoro wĩkĩre ciringi 100 ũkorwo wĩ mũhotani. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Inoro
Haya basi nitukwenda kwamba kwaria na mama Soko atwire uria mutu guikara rucine rwa umuthi nigetha kuma hau tuthie kwa Mutus moja kwa moja. Na riu ithue tondu ni turenda kuingira kuria kwa mama Soko ri na githe ti wega riu ithue twibange nigetha tuhote kuria ngima wega na to kuria ngima tureranire atiriri riu wathie kuria ngima tiga kuga ninataka ugali wiuge urenda mutu wa Soko maize meal na kwina Soko maita meri kwina Soko wa ngima na kwina Soko wa cabaci kitabe tudiri na wa ngima rucine taru umuthi ni kuri muthee wenda kurugirwo ngima agithimu jei andu akwambia kumuheanga irie enda ikakua ri riu gatwika atiri we ni wakorwo wi haria ha kwibanga ukahagira gakima turugire mathukuma ni maingi mugunda maria manyoni matharu riu maundu ni maingi ni mega kuria thiini wa migunda koguo rafatara gwikari no guthie utue manyeni ucoke wina bagiti yaku ya mutu wa Soko we waingira riko therukia mai Soko wa mbere turaugire nire mucamo mwega ni thongekaga narua muno ndikoragwo na mahangara tati angana ni ikarite packaging yayo ni classic ni tondu tukwiraga ni Mothana Meal ithondeketwo no taramu wa kirathi kia iguru makoretwo thuguri-ini ya uthondeki no thei wa mitu miaka 27 koguo over the time agathie magerithitie tukwiraga mafuataga mbembe kumo haria kiumo nginya gerere kinya ikombera nigetha itwike ni yathio koguo muture turakwira ni guaranteed wathie thoko tiga gwitia tu o mutu thie uge urenda mutu wa Soko uria tukwiraga Soko maize meal Mothana Meal. Hatiri ungi riu ni uguo ni guthie moja kwa moja nginya kuria tugwitagwa Vital Animal Health. Vital Animal Health ni makoretwo makorobwetie na njira njega na tugukorobwoya makorobwetie na njira njega makorobwetie undu oro nawe ukuigua wega ukiagira na no twende rucine rwa umuthi uhote gukorwo kiruta wira mwega murimi murithia wa mahiu no wende gukorwo na iria ringi gwa kumugunda no wende gukorwo ng'ombe ciaku ikigia na urito no wende gukorwo wina tucaũ tuingi na gukorwo ng'ombe ciaku ciri na hinya na igaikara cina ugima mwega tareke twarie horo wigie blocks cia macumbi Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Maya ni macumbi ngorani muthikiriria maria maraguteithĩrĩria gukorwo githi na mbere. Kwa muhiano ungienda gukorwo ukihe ng'ombe ciaku cumbi carania na Milking Block utukane na Vital maziwa. Ungienda tucaũ twaku tukure caria Growth Block wina Vital ndama. Ungienda ng'ombe ciaku ikorwo ikirikiria thabari wega hindi ria ciohete mahu kana ria cina mahu Pregnancy Block utukane na Vital Dry. Wenda ng'ombe ciaku ikorwo ikiheo ndume caria Fertility Block wina Vital Joto. Na tondu wa nyama muthikiriria twari horo wigie Meat Block iria koragwo igitukana na Vital nyama. Undu ra wina fata muthikiriria no kumenya ati guku kwa Vital Animal Health ntukurubwetie namba 0723 786612 0723 786612 thie kwa www.vital.co.ke tutware kwa Mutus tumenyera turathi na mbere nigetha tugeithia mugeni witu riu twathie kwa Mutus na Mutus turaugire ni urimi turarumbuia turaugire ni maundu maitu mekwagira uhoro wa uhuthiri wa dawa riria turenda kurwa anaria nigetha tutikai gutiika ate twatinda o hau o undu umwe tu ugacoka ugatwika ate riu we uria ukubatara kumenya ni ate riu Fire All ni yakunina ria mugunda waku wothe tathikiriria mugunda waku riria utarenda gutigia kindu to kuhuthira kindu gigwitwo Fire All neno riria twahuthira Fire All ni ukumenya ate riu we ni ukunina ria riaku riothe na ndukae gutigwo na mugunda ugitwika ni watara hathara. Fire All wahuhira milita 200 tukania na lita 20 cia mai no ni kuri na foliar fertilizer eno etagwo High Reach eno yukana wega utiganite na ni mithemba itatu. High Reach ni kuri na High Reach High P eno ikoragwo ya mbembe ria kana irio hindi ria ciatwika ati ni cia kunuka na niwe ikoragwo igicihe hinya ikathondeka meri igathondeka wakorwo ni irio iria ikuraga na rungu na igatwika ati riu ni igukura wega. Ni kuri na High Reach High N eno iheagwo mimera hindi no ina mahuti na irenda kubatara gwikira mahuti maingi nigetha ithondeke irio nigetha ihote gwikurira wega na igatumate ona ugaruruku wa mumera ucio wonekane ni tondu wa utonga wacio. Kwina High Reach High K eno
ino nä hä no tå rathiä kå ruta kä ro rä ndä ä rä a tå ratuä ka nä twakinya harä ha kå ruta matunda ĩteithĩrĩrie na ĩrute matunda na ĩhote gũkua kĩro na gĩtikae gũitĩka. Ũbataraga mililita 20 nginya 30 kũrĩ lita 20 cia maĩ thĩinĩ wa haĩriti yaku ĩno foliar fertilizer na ĩhuhĩragwo mathangũ-inĩ nĩgetha ĩteithĩrĩrie mũmera gũkũra wega. 0711568616 nĩ kũrĩa kwa Mutukem Enterprises Limited. Growth is our concern. Reke tucoke ndagĩka ici ingĩ itigarĩte no reke twambe tũnyitire mũgeni witũ ũgeni na Nyokabi wĩna mweke ũcio wa kũnyita mũgeni ũgeni. Na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irungo Nyakera. Nĩ tũkoretwo tũranĩtwo nake mũno, akoretwo twamũtigĩire gwa KEMSA tũgĩcoka tũkĩmuona kũrĩa KICC ningĩ tũramuona ndarĩ kũndũ rĩu twambe tũmenye akoretwo hana atĩa. Good morning. Morning. Nĩ tuonete mwaka mwerũ. Mwaka ũyũ tũtionete. Aka nĩ mwaka mũthiru. Tuonete last year. Last year. Tukĩarĩrĩria cia ndawa. Hĩndĩ warĩ o gwa KEMSA. Hĩndĩ ndarĩ na kabundi ka white. Gwa KEMSA. Rĩu nĩ wacenjirie. Ngĩheo kage ka white ka mandathi. No rĩu ngĩrĩ gũkũ. Kwa mandathi nĩ kũrĩa KICC. Nakuo no kabundi ka white. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ board kana gũthiaga atĩa? Nĩ board. Nĩ board. Mũikaraga maita maigana kana hihi mũraikaraga maita maigana mweri? Rita rĩmwe. Rita rĩmwe tu. Rita rĩmwe tondũ maita 10 he mwaka. Nĩ rita rĩmwe he mweri. Nĩ kũrĩ marambũca kũu tarĩu kũrĩa gwa KICC andũ magĩkombora nyũmba cia mĩcemanio? Rĩu mũno nĩ wona kuma Gen Z ya last year ona mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa yakoragwo kuo ĩ mĩnene nĩ yakanjirwo. Koretwo tũkĩona atĩ mĩcemanio mĩnene ĩgĩcoka tiga rĩu ũrĩa twakĩonete wa kũrĩa RSF. Nĩwe wamaheire first floor hau. Nĩ twamaheire ga first floor. Marutire wĩra wao wa gold. Nĩ tũkĩrĩgaire tene rĩu tamba ũtwĩre Mũrang'a gũikaire atĩa? Mũrang'a ti kũũru. Ihinda rĩrĩ kwanja nĩ kwega tondũ nĩ kũraura. Na andũ nĩmerĩgĩrĩire atĩ mwaka ũyũ nĩ makũgĩa magetha megega. Na ningĩ ndonire nginya gavana ta rita rĩrĩ nĩ araugire amahe mbembe. Koguo ti kũũru. Ti kũũru mũno. Tukĩaria na andũ aingĩ tiga rĩu mwena-inĩ wa gĩbiacara andũ marauga cirĩ othe kidogo rĩ. Ũgima-inĩ wa mwĩrĩ handũ nĩ ega. Very good. Karibu sana Nyokabi, gwĩcia nĩ mũgũgĩkachaga hapo nĩ tondũ wa KEMSA. Nĩ tũkũranagia what happened, nĩkĩ ũrauma gũkũ gathiĩ gũkũ within a very short time nĩkĩ ũkauma. Nĩkĩ kĩarire kĩrĩa kĩngĩ warĩ KEMSA tũgĩcoka ningĩ tũkĩigua no uma KEMSA na tũtionire gĩtũmi tũgĩcoka rĩu ningĩ tũrakuona KICC ningĩ ndũnaikara ningĩ rĩrĩ tũrorete kĩrĩma-inĩ rĩrĩa tũrahaica kĩrĩma nayo ũragĩikũrũka. Mbere KEMSA kũingĩra KEMSA yarĩ o political ota kuma tondũ actually ndarĩ haha ũtukũ ũrĩa nĩguo kĩroko kĩu gĩgĩheo wĩra wa KEMSA na KEMSA tũkĩruta wĩra mũno gũtigĩrĩra atĩ kaunti nĩ ciambĩrĩria kũgũra ndawa kũrĩa KEMSA na report itũ ya reforms cia KEMSA andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ tondũ nĩ twamĩheanire na thutha wa Rigathi kũingatwo rĩ hau noho ona ithuĩ twokire kũrutĩrwo tondũ nĩndĩraririkana kwarĩ na Ma Cultural Festival ĩno ya Maathai kũrĩa Narok kiumia kĩu ta Tuesday na ni Friday ĩyo ni ndarĩ na mũcemanio na Anne Waigũrũ ta chair wa COG kwarĩrĩria ũrĩa rĩu COG tũkũmacokanĩrĩria wega mambĩrĩrie arĩa mataragũra ndawa KEMSA makorwo makĩgũra ndawa. Niona mũndũ wandũmĩire ka message kau nĩ Anne atĩ ndarutwo KEMSA. Anne Waigũrũ akĩnjũria kaĩ gwathiĩ atĩa. Atĩrĩrĩ wakoretwo waikara kuo mĩeri igana? Mwaka na kĩndũ. Mwaka na kĩndũ mĩeri 5. Ũguo we ndwerirwo nĩ wabutwo wĩra? No niĩ ndonire gazette nĩwe wandũmĩire akĩnjũria mũcemanio witũ wa ũmũthĩ uma wa bata. Tondũ essentially ona tũtiuma bata wa gũkorwo tũgĩcemania. Agĩkorwo mũthenya ũcio rĩ no rĩo ndabutagwo. Na gũbutwo kũu nĩkuo nguga rĩu kũrĩa Ma Cultural Festival rĩ nĩkuo nderirwo Maathai macemania na president mamwĩrire nĩ marenda gĩtĩ kĩnene gĩa Tunai. Na gũgĩtuĩka gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩheanwo hatarĩ na thĩna kana haro rĩ
Nĩ gĩaku. Kĩu gĩakwa gĩa KEMSA. Ĩĩ. Koguo no gazeti Koguo warĩ sacrificial lamb. yarĩ sacrificial nĩkĩo ndũrĩ waigua handũ mũndũ akiuga atĩ Nyakera nĩ aire. Mĩaka ĩyo yothe 10 ngoretwo thirikari-inĩ. Hatirĩ handũ harĩ handĩkwo atĩ ndaiya kana ndeka kĩna. So ona kũrĩa KEMSA yarĩ taguo. Rĩu kũrutwo KEMSA gũtwarwo KICC rĩ mbere ngĩrigwo gĩtũmi gĩa kũrutwo rĩrĩa tũraruta wĩra already. Koguo na ngĩthiĩ kũrĩa KICC rĩ ndionaga bata wa gũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa. President no kwaga onire hatirĩ bata wa abute to hatirĩ ũndũ njĩkĩte. So Abroni ina matoro ni ureyuria what exactly hatirĩ mũndũ wahũrĩire thimũ, hatirĩ handũ nderĩ ndonete atĩ he handũ tũtaratwarithia kambuni wega. So kuma hau rĩ gũkũ ngĩtuoka rĩ na ngĩambĩrĩria kuona kamutindo karĩa karathi na andũ arĩa akĩrĩma. Ngĩona mũndũ athi kwaria ngona nĩ araika ikio, nĩ tũrathimwo mĩario, nĩ ũrerwo inyuĩ nĩ mũtiratwarithia thirikari wega. Thirikari ũrĩa thirikari ĩrauga noguo mũthiĩ ũguo. Niĩ ngĩona niĩ ndigũbangabangwo na gĩthemba kĩu. Ngĩuga nĩ kaba niĩ ndĩyeherere. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ warutwo kũrĩa gwa KEMSA rĩ wakĩregire kũmera tene nĩ kĩndũ ũkwenda wĩra ũcio handũ ha weterere ũthiĩ kũrĩa ũcoke ũrute? Ũrĩa gũkoragwo rĩ wĩra wa thirikari mũndũ ndaricaina, especially wĩra ũhetwo nĩ president mwenyewe. Tondũ no mũtũngane handũ hangĩ mĩaka ĩngĩ harĩa mbere akwĩrage ndakũheire wĩra ũkĩbuta ũkĩrega nĩ kaba agũbute. Agũbuta rĩu we nĩwe rĩkwĩraga ndagũbutire nĩ ũndũ mũna rita rĩrĩ at least nĩtũkĩũĩ ndabutirwo nĩ kũrega gũthiĩ kĩrĩma na nĩ sawa tondũ nĩ ndakiugire ona ndathi kĩrĩma korwo nderirwo njarie ndingĩahotire kũhenania na ndingĩahotire gũikara hau thikĩrĩrie maheni marĩa mahenanagio. So hau niĩ ndĩ sawa. Nĩ yakwĩraga thirikari ĩrĩa ũratungatĩra ndĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma wĩigue guoya wa gũthiĩ kwaria kĩrĩma-inĩ I call you believe nĩ thirikari ĩyo ũrarutĩra wĩra ĩrĩa kĩama kĩrĩa we ũrakoretwo wĩ mũtongoria wakĩo mũrarĩ thĩinĩ wakĩo tiga tũragĩcokire kuona mũkĩeheria. Nĩ gwĩtĩkio ũtetĩkagia na wagĩikarĩte obici nĩkĩ? Nĩ thirikari ĩno ti njerũ kũrĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ twatũrĩte kũrĩa ground tukĩmĩcirĩrĩra na tukĩmĩkampeinĩra 2021 2022 twarĩ kũrĩa. Ngari ciakwa ciothe iria ciarĩ cia campaign ndarĩ na ngari 17 ciothe ciarĩ branded visa ya Ruto hau billboard ciakwa ciothe billboard makĩria ya 2030 ciothe ciarĩ branded. Koguo nĩ thirikari tũmĩũĩ kiarĩ Ruto na Nyakera akĩage gũkera mara moja so maũndũ marĩa tweranĩire rĩ maũndũ njũĩ na rĩrĩa rĩothe ndĩrathi kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ tũrathi rĩ nĩ ndĩrona gũtirĩ ũndũ mũhingie. Koguo gũkorwo atĩ nĩ tũrerwo atĩ tũrathi development tour korwo maugire nĩ political tour nĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ kuga rĩu tũngĩrathi siasa. No development tour nĩ gũkuga atĩ tũrathi kũrora wĩra ũrĩa tũrutĩte ĩndĩ nĩ njũĩ gũtirĩ wĩra tũrutĩte. On the same breath Mheshimiwa Nyakera, harĩ hĩndĩ twaragia nawe na ndĩiguaga ta wĩ mwena wa Munyoro kana ndĩiguaga ta wĩ mwena wa Rigathi wa Gachagua, no ngwĩciria watindatindĩkwo nĩ tũrathamĩire kuo. Hihi kaĩ wambĩrĩire gwĩtĩkia na maũndũ marĩa ũtetĩkagia ma Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua? Rigathi ona twakorwo atĩ tũtarĩ mwena ũmwe no ũrĩa thirikari-inĩ wĩ harĩa rĩ wona deputy wanyu agĩtindĩkwo rĩ kĩrĩa wĩkaga nĩ gũkira ndũranegena ndũraria no mwathi kũkũ ground rĩ nĩ mũraria no wĩ harĩa igũrũ ndũngĩkĩhota atĩ kũnegena tondũ ona ndũĩ haro ĩno rĩ yumanĩte nakũ. Thutha ũcio rĩrĩa tuonire biũ nĩ Rigathi nĩ eherio rĩ nĩ eherio nĩ ũndũ wa siasa ya kĩrĩma na gũikara thĩ nake kũmũthikĩrĩria ũkaigua eheririo nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ tondũ nĩ hakinyĩte handũ mũnene akagĩa na andũ angĩ ta 5 arĩa aratũma o handũ Naikuru ena harĩa na Kĩhĩka Kiambu ena Icũng'wa Mũrang'a ena Ndĩndĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ena othe nĩ aramatũma thiĩ kũrĩa ground thiĩ mũkanyenderie message yakwa thiĩ mũgeke siasa. Rĩu Rigathi akona gĩtĩ gĩkĩ gĩake nĩ kĩragĩrwo gĩtĩo na gũcokanĩrĩria andũ Kĩrĩma nĩ arona nĩ araremwo rĩu tondũ othe nĩ maraheo different
leaders so kumania na hau toni nĩngĩũĩ tutari hamwe tukuguthona na njugumemwe ri angiona he bata ona ithui twambĩrĩrie kũnyitĩrĩra mwa witũ nĩkĩona rĩrĩa tũrona headlines citarĩ na kũrĩa irĩ ikiuga atĩ munene wa Kirima ni president nikio yua agenegena because it's not true ona Kirima no ginya gikona kingpin wakio o uria kingpin wa kuria Nandi ndagikorwo ari mugikuyu kingpin wa Mubaruya ndagikorwo ari mugikuyu ona ithui kingpin witu wa Kirima no ginya akorwo ari mundu umite Kirima na nikio ithui twi thutha wa Rigathi tondu niyo koretwo akiaririria maundu maria matwigie metha iria ihoyo teti ikiarwo na andu macire makiuga magayane kana mariririe andu fulani ithuĩ tũtirĩ mũndũ ũngĩ ũratwarĩrĩria nĩ mũingĩ mũrarĩrĩria kweri kana nĩ interest cianyu ta atongoria mũretha ta teti ti ta atongoria ta teti muno nĩ mũingĩ muno nĩ mũingĩ tondu nona tukiaria uhoro wa development ni hatie bara ndirauga yako gwakwa tukiaria uhoro wa damu ya Maragwa iria twerirwo na ndirakwo ri ni mai makwa bado ndina kuria gwakwa no maundu maria mothe twathiuruka tukiaririria ni maundu maria maguteithia na kunyitirira murimi mundu wa kuria ground tariria uiria haro iria twarwaga cia macani ni ndina eka ta 3 cia macani no twarwaga na ngihuthira mbia nyingi muno ciakwa ngirwirira murimi ucio so muno riu atongoria na riria makoragwo makirwa hena benefit ni makuge ndahena ni ati muico wa uhoro ri hena kiria nao makuona but at the end of the day niguo andu mahote kumarumirira andu ni menda kuona uyu nake aratutwara na nikiona no nginya korwo na agenda thaici popularity ya Rigathi ti popularity yake ni popularity ya course yari nayo ya kunyitithania andu koguo angikorwo ona angieherera aneane mundu ungi auge niwe ndirenda thie na mbere na course ino mundu ucio aguthii na mbere na popularity iria Rigathi nayo so ni popularity ya course uragitwikire popularity iria inyumwe nayo ni ya gutenga Kirima kuma kuri andu aria angi othe ni tondu ona riria mundu ugwitwo Rigathi araria ndari undu ungi araria tigo wa Kirima no kihote gu survive thini wa bururi wa Kenya giginga riria kieheranio na andu aria angi othe na gwatwika othe ni ta maiguika ta moyana against Kirima na ginya kaundu kau gagutika devoted to against one riu kuratwika ni hindi riu turenda kume actualize ithui ene riria mathai maracemania ri maragia cia mathai na gutie mundu unegenaga riria Baluya ciracemania ri cinyatanitio ni atuori ri maragia cia Baluya na Baluya unity riria masainaga 30% agreement ya uria mako ugai wa thirikari na idio makuheo yari ya Baluya na gutie mundu ari na thina no ndu ucio riria 2 months ago kwari na Homa Bay conference ya Mujaruo ri no the mari kuona makiaririria uria makuingira thirikari-ini ri na gutie mundu ari thina no guo thina ukagira riria Kirima kiraria na riria Kirima kirauga ona ithuĩ ni turenda tunyitane tondu andu aingi magikenera Kirima gukorwo kiri icunji o county ikorwo ni kindu kimwe no mauge ona ti Gikuyu kia Murang'a ti kio Gikuyu kia Kiambu kia Nyeri ni maragia ono so magerie kugania ni dialects ni different matingenda tukorwo twi hamwe na hinya wa Mugikuyu ni gukorwo ari kindu kimwe ugakanu ucio wokire ona hindi ire no arika hindi ya Matiba na Kibaki ugayukanu ucio no niguo ngikenerwo ni andu kisiasa koguo ithui hari aturi ni kuga namba citu ri niguo cigie na value no nginya tukorwo turi kindu kimwe na twarie na mugambo umwe uguo hatire uru gucemania hatire uru kwaririria maundu megi Mugikuyu twamenwo tutikemene tondu aya angi marari uhoro wa 42/1 ri ni mena mathaa na ihinda ria kwaria because they know that it is important ati tungiaga ona ithui maundu maitu gukorwo makiariririo ri ni tuguthukia gutie mundu kuhota kuria so ithio urumwe ucio witu
is the only thing able to head development on yo turacaria. Right. Ni tugucokereria thutha wa kainda gatari kuraya na tugiuka ithu ni tukwenda mundu gwitwo muhecimu Irungu Nyakera akorwo agiciria uhoro wa hindi ria gwatuika ati Gikuyu ni kioneka ta kiarutururwo muno thirikari-ini riria andu aria angi marahimbirio magatuika ni metwo ona aria matethire thirikari iyo gwatuika ni mahimbirio muno na ugatuika ati Gikuyu ni kiruturirwo ofici Nyakera ni aikirio nja ni tuona bunge aitu othe ni marutwo thini wa committees no andu aria angi na kabiria iria ingi ni kuhimbirio irahimbirio tutioneka hau mundu gwitwo Nyakera turatengwo ithue tugaikio nja wa utongoria buri tugicokereria thutha kainda atari kuraya no mbere ndaya ni ndiramenya ni tukwenda kwamba akurima ni tondu ni tukwenda ona ithue mahio maitu matuike ati ni marirugamaga makagia na hinya na magatuika ati ni marumbuie macumbe na mutuku mahimari muthikiriria wa Inoro FM hatiri undu tanganja oro uguo nyoka fiara kwira Vital Milk Block ino ni koragwo ikiheo ng'ombe iria irakamwo nigetha cikorwo ikiongongerera iria na to uguo tu horo wigie guthondeka mukamo na Vital Block ni koragwo na nutrients iria koragwo igiteithĩrĩria ng'ombe yaku na njĩra njega na igakorwo gikuhe mbeca nyingĩ. Vital Growth Block muthikiriria ino heagwo tucaũ turia tunini nigetha tugie na mahĩndĩ mena hinya maco ikure wega na ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We muthikiriria ngikorwo wina thina na tucaũ twaku caria Vital Growth Block ni tondu wawe uretha Vital Fertility Block ungienda gukorwo kigia na tucaũ tuingi muthikiriria ndiukaniro wakorwo na ng'ombe itaranyitia ndume ndumenyaga hindi ria ina muruki ikaraga oro uguo yaheo ndume karugia turari horo wigie Vital Fertility Block. Kuri na ng'ombe nacio cikoragwo cina mahu na ibataraga gukorwo ikiheo minerals kana ibataraga gukorwo cina minerals nigetha igaciara tucaũ twega na igakorwo ikiongithia wega uria kwagirire na nikio turauga ati ng'ombe iria cina mahu ni tondu ni ikoragwo ikinyihirwo ni minerals nigetha we uhote gukorwo kirumbuania nacio carania na Vital Pregnancy Block. Hari na gitagwo Vital Milk kana Vital Meat Block ino teithagiriria horo wigie ng'ombe kuongerera uritu ng'ombe gakorwo na nyama nyingi to uguo tu igakorwo na ihenya na igakuhe maumirira mega. Korwo we murimi wa mbere gukorwo ukihuthira new Vital Block range cerera mwendia wa indo cia urimi hau duka-ini na hau hanyu ugure Vital Block range uhoro makiri na utukanie na Vital maziwa kana Vital ndama kana kira kingi na turari horo wigie ng'ombe njega na roruru wega ruguguteithiriria na Vital. Namba ni 0723786612 ninginothie kwa www.vital.co.ke ndu horo cio makiria teithika na njira njega. Reke twambe tuikirie muthikiriri no tugiikagiria tuthie gwa soko o ihenya-ini ni tondu maundu ni maingĩire no tutingĩka maundu ma mothe tutarĩte tutingĩthie na mbere tutarĩte nikio turakwira horo wa cabaci mutu uria mwega muno wa kuruga wa gukanda raithi uroneka nduka-ini kundu guothe bururi-ini nginya gatuka kau ka hau hanyu ni ukukora turaria uhoro wa soko uria tugaga ni wa cabaci na soko ria turaria uhoro wa mutu wa cabaci we umenyeru ni ukuruga pancakes kana ni mandathi kana niki urenda riu we ukamenya ati thiri ni mutu wa soko uthitwo kuma ngano-ini iria njega muno koguo we wina guarantee ati onawe ukimiria ni ugukorwo uri mundu mukenu ni ukwenda cabaci cia kwiyunura ni ukurora riria uratua guthoma uhoro wa guthomithia mundu uhoro wa cabaci na ni aragaragaria agaturwo ni moko ni tondu uria ciumire aca mutu uyu uria thondeketwo ni uhuthagiria murugi oro undu umwe na murei na igatuika ni megukena hamwe mwena igongona mambura maya ma Easter mukigura mutu muragura mutu uriku hindi no murathie gucera kwa andu watua guka gwakwa ndukandehere mutu oro uguo aca ndwakuira mundu mukuire mutu wa soko ni kumenya ni wibangite na riu turakiaria uhoro wa mutu wa cabaci tugakwira ni wa soko tukwiraga ni more than a meal na kuria kwa andu metagwo mutu ni makoretwo makurumbuitie na njira njega. Reke tuthie kuo mutu nao ni aria turakwira uhoro wa urimi tugakwira uria we ungituika ati riu urimi waku nduri hindi ugutuika we ni watara hathara. Murimi turakwirire watonya mugunda ugatonya mugunda na ugatigirira ati we ni uramenya
ya ihinda ritari kuraya ni ugukorwo ukiinukia amagetha no ungikiinukia atia magetha angikorwo mirimu yothe ikoragwo gwaku mugunda hau no turakwira ati ndukae gutwika ati ni wahitukwo ni tondu maundu wa uria magiikarite riu tukiaria uhoro wa mutu turenda kuingira kuria gwa Canon ino ni dawa ya kurwa na tutambi ni kuri tuhuruta kwena umena riu ino turenda gutwika ati thiini wa mugunda waku wa njogo mitunguru nyanya kabici riu wena thukuma na nyeni ringi na thibinaci tukania Canon githimikia kindu gigwitwo kana uhoro wa 2.5 gramu 2.5 harĩ lita 20 cia mai tukania wega na ria watukania bombo-ini yaku uhuhire Canon ino kuma kuria kwa Mutukem ikunina tutambi tuothe mimera yaku ti waingira mugunda ukona tutambi twa bururuka ti waingira mugunda ukarigwa riu ni urimi kana ni tutambi urarithia nginya andu mokage ati kuria ka riu ni kuo kugwendagio tutambi nginya andu aitura matirenda gukuona to maramenya tutambi tuciaranagira gwaku tugatamba migunda yao Canon ni ndeta njega kuma kwa Mutukem Enterprises Limited. Growth is our concern. nĩ ngatho twambe tũikirie oro hanini tũgĩcokereria tũrĩkarie kana tũrĩkĩrie ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na Irũngũ Nyakera. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Kolping Technical and Vocational College Kilimambogo. Uyu ni cukuru wa kothi cia moko no rugamirirwo ni kiungano gia kanitha wa Gathoreki nikio Kolping Organization of Kenya. Cukuru uyu wambiririo mwaka wa 1989 muoroto-ini wa kuhe mbeũ njithi umenyo wa gwĩteithia naguo mũtũrĩre-inĩ. Mathomithagia kothi ta food and beverage, catering, ICT, computer packages, tailoring na dressmaking, carpentry, mechanics, hairdressing na beauty therapy, fashion design, plumbing, business management na kothi ingĩ nyingĩ. Kothi ici ciothe nĩ hĩtũkie nĩ TVETA na igeranio cio nĩ cia NEC, NITA, TVET, CDACC, Computer Society of Kenya, ICM na CBQ. Woyani nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere. Marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Kuohoro makĩria cerera Kolping Technical and Vocational College mwena wa Kilimambogo, barabara-inĩ ya Garissa Road. Thimũ nĩ 0703 675 804 kana 0705 125 167 kana 0727 721 794. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Nyama choma yo yuma njega no ũraigua ta ĩgũbatiĩ kuongererwo kamũcamo makĩria mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ĩna cama makĩria. Mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable. Yo, kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweli no nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makĩria. Mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ gwaku gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makĩria. Gũra Pepsi ũmũthĩ. Murimi wa mbembe kambuni ya Green Life nĩ kũreheire dawa hũrani ya kũrĩmĩra mbembe ĩtatukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ ona kĩmwe ĩgwĩtwo Governor 580 SE. Governor 580 SE ĩrĩmagĩra mbembe ciĩna wiki 2 kana 3 gwa gĩthimi kĩa mililita 250 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho nĩ makũreheire dawa ya ngũga kana fall armyworm ĩgwĩtwo Benzoron 110 ME. Benzoron ĩhũragwo mbembe ciĩna wiki 3 na ciĩna ũraihu wa maru na ĩthimagwo na gĩthimi kĩa mililita 2.5 nginya 5 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mbembe ĩretwo Lavender Total ĩrĩa ĩthimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron 110 ME na Lavender Total no ũtukanie hamwe bombo-inĩ hamwe na mililita 3 ya Integra arĩo stika ya kũnyitĩrĩra dawa. Dawa ici ironekana Grovet-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ciĩna ithimi ciothe. Green Life, your growth, our growth. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank.
atongoria kuhinyiririo maigiririke na njira ya kuhingia ciiraniro ciao kuri muingi. Atwarithia a nduthi mwena wa Moro gutetia gikiro kiria IPRA iragoithirie thogora wa maguta nakio, na kuo ruhonge rwa NTSA kwambika mungururio wa kuhita matereva aria marakiruka mawatho ma ukui. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mweri-inĩ wa kana mũciari ena maũndũ maingĩ mũno angĩka kwĩharĩria nĩ tondũ wa shopping oro ũndũ ũmwe na school fees ĩrĩa ĩroka, nĩ amu nĩ agũgĩbatara mbeca moko, na nĩkĩo tũrathiĩ kwa andũ metagwo Rembesha Maisha nĩgetha ithuĩ tũkwĩre ũrĩa ũkwĩhotanĩra. Nĩ ũndũ mũhũthũ tu, tũrĩhe bithi, twĩke shopping ona tũhote kũhurũka. Ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account name nĩ kiugo Inoro, wĩkĩre ciringi 100 ũkorwo wĩ mũhotani. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mũhuru. Nĩ twacoka mũthikĩrĩria, twĩna Mheshimiwa Irũngũ Nyakera no mbere ndaya wenda kuruga ngima ĩrahũthĩka kana kũhũthia kuruga ngima ĩna minerals njega cia gũteithĩrĩria horo wĩgiĩ gũkũra gwa ciana ciaku. Ona ningĩ wenda kuruga ngima warĩa ĩkanua ĩnda, mũtu nĩ wa Soko more than a meal. Cavaci nacio ireyũnũra, cavaci njororo, wakinya nĩ gũkanda nĩ ũhũthĩtie, wakinya nĩ kũgaragaria nĩ wĩikarĩte wega. Soko more than a meal. Turenda cavaci andũ marĩe njega, turenda kĩndũ gĩgwĩtwo ngima andũ marĩe njega kuma kũrĩa gwa Soko na magagĩikara wega. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nake mũrĩmi nĩ mũrũmbũiye na njĩra njega kuma kũrĩa kwa Mutu. Mutu twakwĩra rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ tondũ rĩu nĩ tũkwĩrĩte thiri ya ũrĩmi no gatuĩka atĩ rĩu we nĩ ũtaũkĩtwo. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũrĩmi tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ tũmenyaga nĩguo mũnyiginyigi wa ithuĩ kũndũ gwata kũrĩa kĩrĩma-inĩ, nĩ wega ũrĩmi waku ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakũhe magetha, nĩ wakũhe maciaro. Na rĩu tũrenda kũingĩra kũrĩa kwa Ngumi. Ngumi nĩ ndawa ya kũrũa na mathĩna ma mĩrimũ ta mbaa. Kwĩna early blight oro ũndũ ũmwe na late blight. Nĩ ũmenyete ũhoro wa kĩmũhu, nĩ ũmenyete ũhoro wa mathĩna ta fusarium, nĩ ũmenyete mathĩna mangĩ fungal thĩinĩ wa kabici, nzũũ, mboco, mũcere, nyanya, waru. Nĩ wega ũhuhĩre gĩthimi kĩa mililita 15 kũrĩ mbombo ya lita 20 ya maĩ, na nĩ wega warie na andũ a kũrĩa kwa Mutukem, nĩ tondũ Ngumi ĩgũka gũteithia ũrĩmi waku wagĩre, ũcenjie na ũriganĩrwo nĩ mathĩna. Mutukem Enterprises Limited, growth is our concern. Na njĩra nguhĩ mũno Mheshimiwa Irũngũ Nyakera, no nyende tondũ ndĩkĩũĩ nĩ ũhĩrĩire maũndũ maya megiĩ economy. Ũtwĩre ta bũrũri maũndũ marĩa tũrarũmbũiya nĩ maũndũ ma ũteti, no nĩ wauga tũkĩambĩrĩria atĩ nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ Mũrang'a ũkaigua andũ marauga mbeca ti njũku mũno. Hihi na njĩra nguhĩ nĩgetha tũrore horo wĩgiĩ ũteti wa ciama ndagĩka ithano igũkarĩ, tareke tũrore harĩa tũrũgamĩire ta bũrũri economically. Kenjuge horo wa economy. The he maũndũ marĩa ingiuga at least marathi wega. Okay. Mwena-inĩ wa foreign exchange nĩ tuonete reserves iria ciĩtagwo reserves dollar ciĩkũrĩa central bank nĩ ciambatĩte kuma $7 billion to $10 billion igatũhe kaba ya 5.1 months ya indo iria tũngĩhota gũkorwo tũkĩgũra ta bũrũri. Na nĩkĩo wonete nĩ ũndũ wa ũguo ciringi nĩ ĩkoretwo ĩrĩ harĩa 129.5. Ndiĩ ndona ciringi ikarĩte handũ hamwe ũrĩa ikarĩte. Kũu nĩ kuuga tondũ mathirĩ maitũ about 60% ya mathirĩ maitũ marĩa twĩ namo nĩ ma
mabũrũri ma nanja na tũrĩhaga na ndora koguo rĩrĩa ndora ũrona ĩgĩthiĩ igũrũ na ĩgĩthiĩ thĩ rĩ mathirĩ maitũ noguo marathiĩ makĩongererekaga koguo mwena ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega mwena ũyũ ũngĩ twarora mwena wa economy he maũndũ matarathiĩ wega wa mbere nĩ ũhoro wa pending bills pending bills ikĩrĩte bilioni 700 pending bills nĩ kuga nĩ mũndũ wathire bengi agĩkomba agĩthiĩ akĩrutĩra thirikari wĩra na ndarĩ arĩhwo mũndũ ũyũ he bilioni 200 iria CS Mbadi augire andũ arĩa thirikari ĩna thirĩ wa kuma milioni 1 gũthiĩ na thĩ ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ atumia nĩ andũ arĩa a mawathe arĩa makoretwo maheagwo ĩno ici twĩtaga agpo andũ acio ona ingĩ ũkoraga nginya andũ nĩ mararuta muoyo andũ nĩ marathiĩ through depression na kambuni nĩ ciahinga na hĩndĩ ĩyo thirikari no ikarire mbeca ciao ndigwĩte mũbango thirikari ĩnaguo nĩ maugĩte nĩ macaria ciringi 206 billion cia kũrĩha arĩa a mĩena ya bara ningĩ iratwĩka 60 billion ningĩ ici 200 billion cigwatwĩkĩte nĩ ikũrĩhwo no tũtirĩ tũrona handũ mbeca icio ikĩrĩhwo na pending bills ona citiagĩrĩire gũkorwo na budget yacio pending bills ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrĩhwo through first vote ya mũndũ ũrĩa wa kambuni kana ihonge cia thirikari iria ciaheanire mawĩra macio kerĩ nĩ maũndũ ma biacara nĩ magoti na maũndũ ma magoti nĩ ũrona magoti nĩ marahinyĩrĩria biacara nini mũno ũkaigua cia manufacturing nĩ mahingĩrwo mabengi nĩ matiga kũruta wĩra na hĩndĩ ĩrĩa mareka ũguo rĩ nĩ andũ marabuta na o andũ aya marabutwo rĩ onao aruti a wĩra nĩ tuonete payslip cia ũrĩa ihutĩtio nĩ kuongerwo maũndũ ma SHA maũndũ ma ici the taxes housing levy essentially the taxes NSSF icio ciothe cirakorwo nĩ iranyihia mbeca iria mũndũ arainukia mũno so economy cost of living nĩ rathiĩ thĩ mbeca iria mũndũ araheo nĩ iracoka thĩ na rĩu nĩ tũronire thirikari nĩ irarehe watho nĩ iratwarire kũrĩa bunge bill ya nĩguo mahote kũrenga aruti a wĩra a thirikari more than 70% more than 33% which is a third iria mũndũ agĩrĩire so 2/3 kiwatho ndũngĩrengwo 2/3 ya mũcara waku no nginya ũinukie 1/3 rĩu handũ ha kũnyihia deductions mbeca iria mararenga andũ nĩguo bado andũ maikare harĩ 1/3 ĩyo rĩu mararehe bill nĩguo mahote gũkinyĩra makĩria ya 2/3 ya mbeca ciaku so ũkona nĩ thirikari itarĩ na empathy na hau noho economy ĩrĩ na tugaga the perception of the economy is economy na kuga ũrĩa mũndũ arona economy ihana nĩguo economy ĩrĩ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kwĩra o economy nĩ njega na we ndũramĩona economy njega nĩ mbeca mũhuko right tukĩrĩkĩrĩria tondũ mathaa maitũ nĩ mathire reke tũranie ũhoro wa ũteti rĩu wa kĩama nĩ mũrĩ na kĩama kĩanyu kĩrĩa gĩa Farmers Party ũrĩa mũtongoria wake wa mbere rĩu mũtongoria wanyu njera nawe nĩ ũrawarutũrũrirwo thirikari mũthuri kaĩ ũkũinũka mwĩna kĩama kana mũtirĩ na kĩama na nĩ tũronire mũkĩĩruta thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ arĩ na impact Kenyambe Nyox ũnjĩtĩkĩrio ndagĩka ĩmwe nyambe njokie harĩa hangĩ ha mbere harĩa ũkũnjũrĩtie hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ mararutwo nĩrĩo tũma thirikari nĩrĩo angĩ maraingĩra Nyox reke ngũcokie kũrĩa kwa mau Mũgĩkũyũ arĩ na option either aikare na mau tondũ indo ciothe ciakĩrĩkwo na maikare na mũthũngũ tondũ mũthũngũ no akĩendete gũkorwo arĩ kũrĩa gwitũ twarĩ na mawĩra na kwarĩ na maũndũ mangĩ kana aume na arwe nĩguo eherie mũthũngũ o hĩndĩ ĩyo rĩ kũrĩ arĩa maingĩraga ona thirikari-inĩ ya mũthũngũ kwĩ kabira ingĩ ciakoragwo nĩ ciragucĩrĩrio nginya kũrũa na Mũgĩkũyũ koguo ithuĩ the reason ya gũkorwo nĩ trauma thirikari-inĩ nĩ out of principle gũkorwo atĩ mwĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ataramũteithia mwĩ thirikari-inĩ ĩrĩa yamwĩrĩire maũndũ igana matie marahingia merĩ na gũtirĩ atĩ handũ gaceneni atĩ tũrona atĩ hena kaũndũ kega karekĩka nĩkĩo tugaga na Gĩthũngũ kauga
there is light at the end of the tunnel, but we want light in the tunnel. Yes. Haha thĩinĩ wa tunnel. Yes. Ona guo nĩtũrenda ũtheri to harĩa mũico ndũkerirwo ona ithuĩ haha thĩinĩ harĩa tũrĩ Yes. nĩtũrenda gũkorwo tũkĩona wagĩrĩru mwena-inĩ wa kĩama rĩ kĩama gĩa Farmers Party, of course party leader nĩ ndirarĩ party leader no thaa ici party leader nĩ Ferdinand Waititu na ukirora cira wa Waititu rĩ niĩ ndirĩ ndamwarĩrĩria ngauga atĩ maũndũ marĩa tũkũratuĩka atĩ ekũirwo atĩ ndekĩte niĩ ũrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ no mũndũ ũmwe atĩ gũtuĩka atĩ hena mirioni 25 aire na bũrũri ũyũ turauga nĩ birioni 2-3 nĩ cirora o mũthenya aya ngiri meko tondũ eroreirwo ũguo rĩ atĩ nginya aragĩrwo nĩ Land Cruiser 6 njera ĩmwe atwarwo kamĩtĩ utuko na aragĩrwo nginya nĩ munene wa prisons rĩ kari mehia marĩkũ ũyũ ekĩte if it is not political nĩ njũĩ Waititu stance yake irari very harsh he president ni anakoretwo akiaria carũrũkũ na rĩmwe akaruma president hau nĩ tũĩ ona mũndũ ũrĩa wetagwo babu nĩ etire president Uhuru cio itarĩ njega na ndaikirio thĩinĩ so ithuĩ harĩa ha Waititu nĩtũrauga reke gũkorwo na justice kũrĩ andũ othe nĩ thiĩte kũrĩa nĩ thiĩte njera kũmuona nĩ thiĩte igoti-inĩ na kũrĩa ndoria ngerwo hena andũ mehinya mũno mararũmĩrĩra cira ũcio nĩkĩo ithuĩ tũrauga ithuĩ nowe party leader witũ wa kĩama kĩu nowe ũrarũmĩrĩra na rĩrĩa gũgakorwo atĩ tũkerwo nĩ igoti kana nĩ arĩa angĩ atĩ ndagĩrĩire gũkorwo arĩ party leader nĩ tũkamweheria ndona ta kĩama kĩanyu gĩgũkorwo gĩkĩhakwo ndoro gũkĩrĩkana mũtongoria wake tũrari ũhoro wa corruption haha no mũtongoria wanyu arerĩkana nĩ akorirwo akiungumia kana mbeca nĩ ciakorirwo cikiũra ũtongoria-inĩ wake ũkĩrora headline cia magathĩti rĩ kuma Monday nginya Sunday rĩ he mũndũ ũkoragwo akĩhutio ũhoro ũcio wa corruption na kĩama gĩake gĩtirahakwo ndoro itũ gĩgũkĩhakwo nĩkĩ ũguo we mũtongoria wake na already no menya arĩa tũrari ũhoro wao rĩ nĩ kwĩkwo mekũagwo ũyũ wa gĩtongoria kĩanyu nĩ confirm enjera tayari no nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ ũhoro wa corruption rĩ ndũngĩhutio atĩ gũkorwo atĩ ũyũ nĩ akuohwo mũthĩ ũrĩa no nginya tũkona as na framework ya kuga mũndũ wothe ũraiya tondũ angĩkorwo nĩ governors gũtirĩ governor wagĩrĩirwo gũkorwo egũkũ nja angĩkorwo biũ nĩ kũhũrana na ungumania tũtingĩhũrana na ciringi mirioni 25 rĩrĩa tũrauga birioni 3 o mũthenya reke tũigue angĩ ketũigua 3 reke tũigue 5 ketũigue 10 hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũkuga rĩu ĩno ti political no tondũ nĩ political rĩ nĩkĩona Waititu aikarĩire gĩtĩ kĩu political tũgĩtiri harĩu twerekeire kũ in 2 minutes twerekeire in 1 minute tũgĩtiri ha twerekeire kũ reke njuge ithuĩ niĩ hakwa na ũrĩa kĩrĩma ũrĩa kũrĩ ithuĩ tũkoretwo twĩna kingpin witũ ũrĩa arĩ Rigathi wa Gachagua na ũcio nĩwe ũkoretwo akĩnyitithania atongoria na akĩrora harĩa 2027 rĩ tũgakorwo tũgĩthikwo mũndũ ndagakũhenia atĩ kwĩna economy kana kwĩna siasa kana kwĩna politics na economy nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ siasa na politics nĩcio cikoragwo cigĩthondeka economy kana kũthũkia siasa na economy hamwe ona ũkĩrora kũrĩa America for example thaa ici America ĩrathiĩ recession na ĩrathiĩ recession nĩ ũndũ wa politics tondũ economy yake ĩkoretwo ĩrĩ njega koguo na ithuĩ kũrĩ na andũ arĩa makoragwo makĩra ithuĩ tũtirenda siasa tũgũtigĩra siasa ateti tũtigatigĩre siasa ateti tondũ na ateti aya no ithuĩ tũthuraga reke tũgĩe na ateti arĩa nĩ atongoria arĩa mararũgama na ithuĩ na mararũgama na ũthii wa na mbere no mũno mararũgama na ũrũmwe wa witũ. Very good. Tumana Mheshimiwa Irungu Nyakera ari kuria gwa Farmers Party no riu arauga ni ambite kurugama ari kuria Oxford kurikia mathomo make
na riu ni agicokete guku nigetha giturore na auga ati riu marauga hatiri undu ungi twi thutha wa Rigathi wa Gachagua turugamite nake niguo arauga ni miario yake ona he kabica karonekire mukinywa cai kure wa Munyoro ni ura confirm no thamite kuma nikio muraragiriria kana ni mukumone arugame nakio turaragirie maundu maingi no bona ucio urari umwe wamo kiama kirio hau kiama kirio hau uraigua ta me kolonchire mweri uyu ungi wa gatano kia fio riu kana kia fio sawa thank you muno mheshimiwa Irungu Nyakera ni thaa 3 cia rucini kahitukia ndagika imwe mathako Inoro tukirikanio ni Equity ni urabatara kuiga mbeca thiini wa account ya Equity ihinda o riothe deposit na ihenya no huthu makiria na Equity cash deposit machines kwina makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs guothe bururi-ini koguo no deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya utegutangika mathaa o mothe kuri muthenya kana utuku ririkana ati mbeca cino ucione hau account-ini Equity, you are listening caring partner. Inoro rucini atongoria ni moritio maigiririke na njira ya kuhingia ciiraniro iria merĩire muingi atwarithia nduthi kuria mwena wa Moro gutetia gikiro kiria thogora wa maguta uragũithirio nakio ni ruhonge rwa IPRA na Mugathe Ruto oigite ndegutiga kurutithania wira na makanitha thengia mbukirira iria koretwo agitungio tuzime hiyo kamera sasa. Saa imekwisha. Tugaga atiriri. Ciambo cieteke makiruta bia matirenda handu marenda kuonekana. Riu mbeca ziraheanwo na ngungu guku rungu na thiri. Barabara ici ni thuku muno na ni tuguaga kinya na nduthi tukiumiria mirigo. Uguo mwatwika na inyu 2027 mukaimira na karia murite. Tutinge mucokia bunge riki. Icio ni kumuigana. Ni thoni muno. Mwana wa primary arainukire atari na benji tagwo cia capitation. Dagitari ndari bia. Wanda hu aria mwana ni undu wa Roshini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũrana gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina mũtongoria wa bũrũri Mugathe William Ruto akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na makanitha oigĩte thengia mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ makanitha mamwe ta Gathoreki na Angirikani marĩa mahotometie ũteti ciũngano-inĩ ciamo cia mahoya ndarĩ na nganja thirikari yake nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ araheanire ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ aragomithanĩtie hunjia makanitha ma kĩroho kuma kũrĩa mwena wa Kiambu arĩa maramũcereire thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi na nĩ gĩikaro kĩrahanĩkire ũndũ kwĩmwe tu thutha wa mbunge thiriti yake kũimwo mweke wa kwaria na kwanĩrĩra mĩcango yao kana mĩhothi kanitha-inĩ wa PCA wa Gathaithi kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Kiambu mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ pamoja na wewe mlango thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi mũthĩ wa ira nĩkuo President William Ruto aragomithanĩtie atongoria a makanitha matiganĩte ma kĩroho kuma kaunti-inĩ ya Kiambu muoroto-inĩ wa gũthiĩ na mbere kũmatia thirito ya thirikari yake na kanitha. We pray over this state house that Heavenly Father you shall cause the right decisions for Kenya to be made here. President agĩtarĩria atungatĩri acio thirikari yake no ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo kũrĩ mũingĩ makĩria ciĩgiĩ sekta ya ũrĩmi. Tuliagiza mahindi mingi 2022 almost 10 billion shillings worth of mahindi. Last year haikufika hata shilingi bilioni moja because we have grown enough. Augĩte thirikari yake na ĩrĩa yombirwo na mũthingi wa Ũkristiano ndĩkwenyenya haha agĩtĩtĩrithia ciĩgiĩ thirito ya thirikari yake na kanitha. I want to encourage you as a clergy of our nation. We have a great nation. Let us not bring it down with rumors, negative energy,
vitu ambayo haisaidii. So msikuwe na wasiwasi, hii maneno yote hii iko namna hiyo na tutaendelea na Mungu atatujalia. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha ũrĩa ũrarĩ kĩgomano-inĩ kĩu akĩhũrĩra ndebe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ga thirikari na kanitha. Influence ya wachungaji na kuwaga juu sana. Mnaweza ambia Wakristo wako tusiende hapo na wakose kuenda. So kwa hivyo mimi kama mama county na mimi nasema we are going to exist and exist with you, na mkipiga kona tunapiga na nyinyi, na sisi tukipiga mnapiga na sisi. We have to work together to bring this country together. Mũcemanio ũyũ ũgĩũka rĩrĩ kanitha hamwe na thirikari cionekanĩte kũhũgũkanĩra thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ makĩria kumana na mũrũgamo wa makanitha mamwe ta Gatoreki na Anglican kũhotomia ũteti kĩgongona-inĩ oro ũndũ ũmwe na mĩhothi ya ateti aya. Mothe wa kiumia kĩu kĩrahĩtũkire amwe a ateti a thiriti a thirikari nĩ maraimirwo mweke wa kũhũra ũteti kĩgongona-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mimi nisipotoa pesa kanisa inaniuma sana. Nasikianga kuna mahali sio vizuri. Kuna mahali inakwama. Mtusamee wenye tunatoa pesa kanisa. Na hii kanisa hii hakuna mtu mwingine atajenga, ni sisi tu. President William Ruto nake arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet arathukĩra kanitha ũmwe mũcango ĩrĩ ndaigana kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kũrĩa nake mũnini wake Professor Kithure Kindiki arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu arathire andĩki a mohoro gũkorwo makĩhoria macini ciao na nĩguo makorwo makĩruta mĩcango. Sitaki kutangaza hapa, kuna watu wengi wenye wako na witu. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa. Sasa imekwisha. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Mendekithia ma mbunge ma gũcenjia watho nĩguo gwĩtĩkĩria mĩcara ya aruti a wĩra ikarengagwo makiria ma gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 nĩ mathiĩte na mbere gũtũngio mbũkĩrĩra na njĩra nene. Nĩ mwerekero ũrakinyanĩrio rĩrĩa andĩkwo makoretwo magĩcaya na njĩra nene igũrũ rĩa kũrengwo magoti maingĩ na maritũ kumagia igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igoti rĩa gwaka nyũmba, marĩhi ma ũtungata wa ũrigitani SHA, mũruti wa wĩra akĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ 100 oro hamwe na ma kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF marĩ ica ikuhĩ marakinyire gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100. Na matũra-inĩ mũingĩ nĩ ũrutĩte ikinya rĩrĩ mahĩtia makiuga nĩ kĩhakuona rĩroka rĩrĩa mbunge marambĩrĩrie kuongerera nyonge kana kwamũkĩra nyongerera mĩcara mweri-inĩ wa kana o mwaka ongererwo ciringi 366 cia marĩhi ma gũthiĩ thabarĩ matũra-inĩ kũrĩa mathurirwo. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Mĩcara ĩyo mĩerũ ĩrakinyanĩrio thutha wa mbunge gũtindĩka kamĩtĩ ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ SRC na njĩra nene thengi ya bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca na namba nene ya Kenya kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra arĩ thutha wa kambuni nyingĩ kũhingwo na kũnyihia namba ya aruti a wĩra, gĩko kĩrĩa kĩrarakĩte mũingĩ matũra-inĩ na njĩra nene. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno tũkĩona ma MP marahatũkirie ũhoro wa mũcara wao no tukũmwe tũgĩthurana 2027 tũkũra twĩcirie mũno tondũ ithuĩ twathurire atongoria tũtirathurire wa ndahuhu, andũ marathi kwĩhang'ĩra tondũ matũhang'ĩre. It is very ashamed na tũkũra twĩcirie ũhoro ũcio. Maugĩte nĩ ũndũ ũrĩ na thoni kuongerera mĩcara ya mbunge na mũigana wa ciringi mirioni 152.26 o mweri kana ciringi bilioni 1.82 o mwaka, o rĩrĩ motungata ma bata mathiĩte na mbere kũhotoma. Na nĩ gĩconoko kĩnene mũno atĩ mbunge no mathiĩ ambunge aitũ tũthurĩte kwĩyendera atĩ no mathiĩ meyongerere mũcara handũ ha mathiĩ magatũtetere. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũthomu, mũndũ wĩna degree yake, handũ ha mbunge mamenyera to magũtũkiriĩtĩra wĩra na mbia icio mareyongerera. Rĩu ndaigua no kũrakaywo andũ akũrũ matirĩ mona mbia ciao, no mũmbunge nĩ ahota kwĩyongerera ciringi 300,000. Cio nĩ thoni nene mũno. Handũ ha mũmbunge athiĩ akaria SHA ndĩraruta wĩra, athiĩ akomithia abductions, anathiĩ kwarĩrĩria nda yake. Naona thengi ya kamĩtĩ ya SRC na ĩrĩa ya kwandĩka aruti wĩra a mũingĩ PSC gũthingatwo cirutithanie wĩra nĩguo kũnyihia ngarama ya kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ ũkumania na gũkua mũrigo makĩria wa mbunge na senators othe 416 arĩa rĩu makwanjĩrĩria kwamũkĩra marĩhi merũ kuma mweri ũyũ, namba nene yao magĩtetera nyongerera ĩyo, nao arĩa mareganĩte na nyongerera ĩyo makĩrĩkana gwĩka guo o getha makenie mũingĩ. Mũmbunge wa Kenya ararĩhwo mbeca nyingĩ kũrĩ mbeca iria ihegwo president wa bũrũri wa kũrĩa gwĩtagwo India, kana marakĩongererwo biũ gũtwo nĩ maingatire Gachagua. Nĩ twaconoka mũno na nĩ ũhũthũ na tũtigĩrĩre atĩ twathiĩ igoti-inĩ. Ũguo mwatwĩka na inyuĩ 2027 mũkaimĩra na karĩa mũrĩte, tũtingĩmũcokia mbunge rĩngĩ. Icio nĩ kũmũigana. Nĩ thoni mũno. Mwana wa primary arainũkire atarĩ na mbeca itagwo cia capitation, ndagĩtarĩ ndarĩ mbia, wandahu arĩa mwana nĩ ũndũ wa nda. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
naguo muingi kungi matura-ini ni uroria atongoria maigĩrĩrĩke kumana na mĩario yao na makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbara ya ungumania. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa thirikari kũmũrĩkwo na njĩra nene igũrũ rĩa thũgũrĩ ya bataraitha tani 40,000 ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Russia no yakinya thirikari ya Kenya ĩkĩmĩbokera makũnia-inĩ na gũcoka kwenderia arĩmi gũkĩrĩkana nĩ bataraitha ĩrĩa ĩgũithĩtio thogora. Na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi Paul Rono nĩ ateteire mwerekero ũcio wa thirikari akiuga ona mangĩamũkĩra ũteithio ũngĩ mangĩrũmĩrĩra mwerekero ũcio, agĩkinyĩrĩria atĩ bataraitha ĩyo ndĩakinyanĩirie ikĩro na yambire gũtukanio na nĩkĩo kwaheanirwo kandarathi kũrĩ kambuni kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria ikĩro ĩngĩkorwo ĩgĩkinyĩrio arĩmi na magakũrie irio. Mũingĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũroiga ciĩko ici ironania kwaga kũigĩrĩrĩka, makĩenda ningĩ atongoria makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia ciĩko harĩ mĩario yao. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Bataraitha magatuma na maima mbimbi cia mbũri na cia ng'ombe na cia ng'oi. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ ũkiuga kwĩna bata thirikari gũkoragwo ĩkĩvingia maũndũ marĩa yakorwo ĩkĩmerĩra ĩtekũmatukania. Bũrũri ũyũ tũkĩwĩrĩte thĩinĩ wa ũtongoria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ĩciragia nĩ tũgacoka kũmacundia. Mũingĩ ũkĩgweta ciĩgiĩ bataraitha nĩ ugĩte nĩ wakorirwo ũgĩthiĩ hathara nene rĩrĩa bataraitha yakorirwo ĩgĩtukanio. Gũkũ ũkiuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmagitĩra. Rũtarũngĩrwo Bwana Mũrĩithi matũmĩirwo bataraitha wa free moke matũrehere, mambĩrĩirie gũtũrehera nginya mbimbi cia mbũri atĩ nĩ bataraitha. Tũgĩtukanĩrio ithuĩ tũta arĩmi tũgĩcina mbeca nyingĩ mũno no nĩ twacokire tũkĩiganĩra. Nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩmakia mũingĩ o rĩngĩ rĩrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi nĩwe Paul Rono arakorirwo akiuga kũngĩgĩa ũteithio ũngĩ twarĩa wakorirwo ũgĩũka na gũkorwo bataraitha ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩtukanio ũndũ to matingĩkorwo makĩrira. And if we are again to be given the same substances for making fertilizer, we will still repeat the same. We intend, we look for a manufacturer to use the same component to manufacture fertilizer. So if we make mistake, we are ready to go to jail. Give us the jail number, don't take us through the process. Mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kũrigithio nĩ ũrĩa ateti mathiĩte na mbere na kũruta mĩvothi rĩrĩa rĩngĩ makorwo magĩthiĩ makanitha-inĩ. Twĩ marakori Mũrĩithi nĩ thirikari ĩno na makĩingĩrwo ũmenyeru twaugire atĩrĩrĩ ndangĩenda gwĩkwo marĩa ekirwo nĩ Uhuru nĩ karatwĩka ũguo nĩkĩ. Mũthĩinĩ wa kiumia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki akorirwo akĩrandĩkia mohoro makorwo makĩvuria kamera nĩgetha matigakorwo makĩmũrĩka mbeca iria atũmĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkũ ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kurigithia. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa. Saa imekwisha. Mkutano umekwisha brothers. Watu yetu ya media ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. No tugaga atiriri. Ciamucieteke. Rĩu president nĩ kũrakinya handũ ũgatwĩka atĩ nginya makĩruta mbia matirenda handũ marenda kuonekana. Rĩu mbeca ziraheanwo na ngungo gũkũ rungu na thiri na mbia ici no citũ. Nĩngwenda kũhoya Mr President na mũnini wake ndĩtucie ũhoro wa gũtindaga atĩ gũkĩhithwo mbeca na gũkũ rungu angaki. Maũndũ nĩ maigwo theri-inĩ. No wĩyũrie mũno mũndũ milioni 20 na ndawa nĩ iraga nginya mathibitarĩ-inĩ. Milioni 20 arutaga kũ? Nĩgetha mbeca ituĩke nĩ ikũhithwo rĩ kana iheanagĩrwo rungu rwa magũrũ kana rwa metha rĩ kana thutha wa hema President Ruto rĩ ireka ũguo nĩ ũndũ wa ndũĩ nawe watwĩria maũndũ mothe live mũthamaki witũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na gĩkĩro kĩrĩa rũhonge rwa kũramata hinya wa kũhũthĩka EPRA rũragũithirie thogora wa maguta kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru. Atwarithia boda moigĩte maguta makinya nĩ kũhaicio mambatagĩra na gĩkĩro kĩnene gĩa ciringi 10 gũthiĩ na igũrũ, no rĩrĩa mathogora makuhĩrĩria kũgwa magaikũrũkio na gĩkĩro kĩnini mũno. Kũringana na mathogora marĩa maranĩrĩirwo hwaĩ nĩ rũhonge rũu rwa EPRA, maguta ma betũrũ maragũithirio na ciringi 1 na thendi 95, dithũrũ ĩkĩgwa na ciringi 2 na thendi 20, namo maguta tawa ciringi 2 na thendi 40. Maranĩirie na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Kũringana na atwarithia a nduthi thitĩnji-inĩ ya Keepleft Moro matarĩirie mathogora ma maguta mambatagĩra na makĩria ma ciringi 10, ĩndĩ rĩrĩa magũithio makagũithio na ciringi 1 nginyagia ciringi 5. Ũndũ ũyũ makiuga ndũkoretwo ũkĩmakenia. Niĩ ndinaigua ta yangenia tondũ rĩrĩa maguta mambatagĩra na ciringi ta 30 20 no
ndatua kũgũithio nĩ ciringi rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ona hau ha ciringi ĩyo rĩ taba mangĩgĩtiga gũkĩgũithia tũtire expectagi no magona ciringi ĩmwe tondũ kuongerera mongagĩra makĩria wa ciringi 30 ciringi 20 ciringi 10 no kũgũithia matũgũithagĩra na tũmateni tũna ciringi ĩmwe no tũrigwo nĩ andũ maugĩte kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre biacara ya ũkui ĩthiĩte na mbere na kũritũha harĩa ona maraga andũ a gũkua nĩ tũhinyĩrĩirio mũno tondũ thogora wa maguta nĩguo ũcio wĩ igũrũ watua kũgũithio gũithagio na ciringi ĩmwe thumuni na warora spare nacio cirio igũrũ ũguo kĩrĩa tuona nĩ kĩndũ kĩnini mũno no kĩo marakinyĩra kwanza wĩrĩte customer maguta nĩ mongerereku ũmwĩre ongerere mbia hau nĩ mũkũhĩtania na hau hatirĩ hau nĩ ũgũte customer tondũ ndũgũcoka kũmũkua rĩu ndagũkuo na mbia icio tondũ akĩmenyerie gũkuo na 50 morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩmakua tha na kũgũithia thogora wa maguta makĩria kuona mbeca nyingĩ iria marathũkũma macokaga kũgũra nacio maguta na hau magacoka gũtigwo matarĩ na kĩndũ mĩhuko-inĩ yao mbeca nyingĩ tũrahũthĩra maguta customer nĩciora mbia icio bado nginya ũngĩgacaiki nĩ ũrona bado nĩ marora acio yani nginya gũtirĩ mbia nyingĩ nĩ cia maguta ũrahũthĩra gũkũ thirikari no njuge ĩrore mwena ũcio wa kũhaimbi maguta na kũgũithia tondũ kwambatĩria maguta na ciringi 10 ũkagũithia na ciringi 1 rĩ hau ona hatirĩ ũndũ tũrateithĩka ona hanini ndirona ĩgĩtũteithia nĩ batiĩ ĩrore mwena ũcio mũno no noguo yongagĩrĩra nĩ ĩgũithagio ũguo mũthenya wa kuongerera nĩ yongagĩrĩra ciringi no kũgũithia na gĩbaũ maguta macoke nginya ũrĩa marĩ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ngatho Joeli tũgũtiriha na ũhoro ũcio wĩgiĩ ũkui gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa rĩu kambuni ya ũkui wa mũingĩ nyene ngari kana bathi cia Super Metro nĩ rũgamĩtie mĩhang'o yayo kwa ihinda rĩa ndukũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũraheanirwo nĩ kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio rũhonge-inĩ rwa ũkui ĩgĩetha kambuni ya Super Metro ĩkorwo ĩkĩhingia mawatho mothe megiĩ ũkui na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo nĩwe Nelson Duki oigĩte nĩ megũtigĩra nĩ mahingia mawatho macio kwa ihinda rĩa thikũ iria mahetwo matana coka ngari ciao gũthũrimwo na gũcokereria barabara-inĩ tukwenda kuga atĩ ithuĩ tũrĩ arũmĩrĩri a watho na nĩkĩo gĩatũmire muone hĩndĩ ĩrĩa tũrirwo tware ngari citũ for inspection the following day nĩ twacitwarire na wĩingĩ mũno na tũgĩcoka tũkĩrũmĩrĩra watho ũrĩa twerirwo tũtware matereba maitũ mothe training na ithuĩ enyewe tũkĩmatwara na tũgĩka training ya matereba maitũ all the same nĩ tũkũrũmĩrĩra watho na tũkwenda kwĩra andũ arĩa tũkuaga nĩ tũkũrũgamia ngari citũ thikũ icio twerwo tũrũgamie ngari citũ tũgakĩhoya mũhera kũrĩ arĩa tũkuaga o mũthenya nĩ tondũ nĩ tũkũmalet down no tũkwenda gwitũ nĩ tũkũgeria kũhingia maũndũ marĩa twerwo tũtahingĩtie tũcoke igoti-inĩ tũmere nĩ twahingia na metĩkĩre tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra riboti ĩyo nĩ ya mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene Sam Njũgũna ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 kũrĩ mũndũ wĩrutagĩra maũndũ-inĩ agateithia atekwenda kũrĩhwo akehotha agĩtũmĩra moko make meciria oro na indo ciake hihi nĩwe mũndũ ta ũcio na hau hanyu andũ aya kaingĩ nĩ makoragwo na maruo ta ma kũrĩo nĩ mũtwe gũturwo nĩ mahĩndĩ na maruo mangĩ ta macio no ndawa no ĩmwe tu Panadol kũmenya ici na ingĩ nyingĩ nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kuma Jumatatũ. Happy Easter kuma ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Tũkĩgomana hamwe na family citũ gũkũngũĩra mambura ma Easter kũririkana wĩheani mũnene ũrĩa watũheire mwĩhoko ona gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wendo na ciĩranĩro cia kĩambĩrĩria kĩerũ. Inooro FM na family yothe ya Royal Media Services tũramwendithĩria mambura mega ma Easter maihũirwo nĩ wendo, ũrũmwe na wega wa Ngai. Inooro
ceceni hakuhĩ nawe. Inoro TV nĩ marakũrehera mũgithi special wa Easter Sunday. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte gĩa tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Icon Gardens Kenyatta Road. Mũgithi ũkambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ o nginyagia che. Kũingĩra no ciringi 500. Nyĩmbo ikaringithio nĩ Gatheo wa Njeri, Ethaga mbeca cinjige wega, Eli Gathenge, majiarire na ũkĩndera na Kengaru ya Junior atunegererie kĩgoco gĩa Easter tukũngũĩra kũriũka kwa mũhonokia. Mũgithi ũgaterefonu wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Jonato Gĩkonyore, nake DJ Mark George Msapiri atunegererie mix ya nyĩmbo mwaki mwaki. Mũgithi nĩ wakorwo live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ndũkanatire. Ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu, na ihinda rĩa mahanda rĩgũkinya nĩ mbegũ, nĩ fertilizer, nĩ thumu na ndawa cia kũhuhĩrĩria. Rĩu ũngĩaga mbeca ndũkamake. Nĩ tondũ Inoro FM ithuĩ tũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere gwata twaria cia ũrĩmi, nĩkĩo tũkwenda gũgũteithĩrĩria kwa M-Pesa pay bill number 525241, account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. Ũthakarĩrio mũtũrĩre ũikare wega. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie miaka 18. Rembesha maisha. Nĩnjĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no igashina Mungu. Inoro. Mane twaigananire oya kũiganĩra
ironda cia nda ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo ene ndakuerutha niguo wike uria kwenda kuma mwaeo ibandi mani twaigananire moya kuiganira ikaga ironda cia nda ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo tumwitaga Sam Kenothia rũmbo rwĩtagwo mũirĩtu wa Gĩkomba na no tũkinyeria wega thaa 3:26 ngũhoya kũiganĩra ndanyua ngirathi ya cang'arĩ tiga gũ promote alcoholism tafadhali radio mũthuri rwĩmbo rauga atĩa warũthaka gũkũ mwaro-inĩ na mũhĩa nginya mũkageithania kufu ati ũguo ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndakĩhĩtia ndauga ũrĩa rauga tiga gũ promote nĩ rwĩmbo rũinagwo hĩndĩ ĩyo ini tiga gũ promote tiga gũcokera ũhoro ũcio mũthuri rwĩmbo rauga atĩrĩrĩ ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo very good nĩ ũngĩkire atĩrĩrĩ wĩkĩra ũrĩa rauga atĩrĩrĩ ndanyua iria rĩa ng'ombe ngakoma ta mumo ndatiuma cia iria ndeci atĩrĩrĩ ũrĩa ũthiĩte kuma rĩrĩa twatiganire nawe rĩ nĩ kwenda kũheo gacumbĩ ũhorerie rĩrĩ abaita ukwenda kuheo ka dry ide dry dry kana fatiri acha ukwenda kuheo ka dry to dry wega riu ndaya kuthwa guku ukiaria ta ukaburaita uthiete guthie nginya ndwetera nginya mundu arie ni guthie mara moja nduke ũrakĩenda kũngũmana niĩ ndakiuga wauga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu warĩkia wauga atĩa ciugo cia kanua gaku rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũirĩtu wa Gĩkomba aca uga ũrĩa wauga sisitiza harĩa hena ũhoro mwega tiga gũsisitiza harĩa hena ũhoro mũũru atĩrĩrĩ wakĩre tondũ umana cia ngai nyingĩ rĩ wakĩre gũthaka icio nĩkĩ mũthuri ndathaka rũrũ tondũ nĩruo rũratwarana na mahinda maya bas rĩu we nawe rĩ ũgakĩamplify niĩ ndina madagweta ona korwo nĩ in passing tigona nĩwe warũgamia igongona rĩu andũ matuĩka alert kũrĩa na andũ megũkomete kanitha rĩu koguo we wa magũtha makobi mokĩra manyita ndũmĩrĩ ũcio nĩ pastor Ng'ang'a ndarathiĩ wega nĩ akoretwo akĩhũra andũ kanitha na andũ no mathiaga ku kanitha ũcio rũkwenda ũthuthurio wega araugire atĩrĩrĩ mũirĩtu ũrĩa araugire ndarĩ mũndũ rĩ amũria atĩrĩ we nawe umenyua ibidio wangu na mũndũ Ng'ang'a atĩenjete ũguo box akamwa ikunyonia sinia vijana Brad kijana pia na tamaka marĩte ni kuma hoerwo nĩ Ng'ang'a Ng'ang'a mũrata wakwa nĩ mũthuri mwega haya tio tatuhe horo ũcio mũnene haya rora mũtarĩria rĩ ndi ndaigua tarĩria mũthuri ũngĩ ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wothe wa gũtũra ũyũ tũraga thĩna mũthuri ũrĩa ndaigua ũgĩtarĩria no mũthuri ũyũ wĩtagwo Mathio ũcio Mathio njũgora we njigua ũgĩtarĩria ũguo no aya angĩ gũtirĩ mũndũ njigua ũgĩtarĩria ũguo na mzee waku no aya angĩ thĩ tũkaga twĩ others rĩu Ng'ang'a agakĩagĩra Ng'ang'a nĩ mwega akagĩrĩra mwena mwega mũgĩikara nake nĩ mũteretangaga ndio na rĩu mwagĩteretanga akiuga bũrũri ũrathiĩ wega na nĩ kwĩna mahoya ma maombeci nĩ aranjĩtagia advert nĩ twarire nake Tuesday last week eja we Jeff gani Gĩmwe rafiki ya Nyox ndiakwĩrire rĩu rĩ ĩndĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ mwena wa gwaka nyũmba tũkwenda kũgita nyũmba citũ na nĩkĩo ndĩrenda ũguthũke harĩa ha MRM ndatonya kuona ndoka gwata ta rĩu kũraura ta imagine ũhorerete nyũmba wĩna ageni ciana nĩ ihingire thukuru nĩ mambura ma Easter aciari nĩ mokire atĩ kũrĩa ũrathiĩ kũmera makome kũraura ho gũkarara papa ũkaigua rũningĩ rũhuho rwa hurutana mabati makawaga nginya rĩu ũkarigwo rĩu gũkũ andũ makauga atĩ ngai
nĩ mareithirie kĩrĩa nĩo kĩrĩa matumbĩ nĩ tondũ ũrĩa mabati maku magũconorire imagine rĩu kũrĩa kwa MRM mena mabati maretwo Covermax box profile makĩrathi kĩa igũrũ double coat technology ya coating ũgatuĩka rĩu we rĩrĩa wathiĩ wagũra mabati ona thogora nĩ mũbacĩrĩre rĩu maya kwanja mena warranty ndagĩka 1 2 3 mĩaka 7 rĩu koguo na ndũratinda ũkĩĩgia we wathiĩ kũgũra mabati tiga gũthiĩ tu kuga ũrenda mabati reke andũ monage ũgemu wa nyũmba reke andũ mone ũkinyanĩru wamo mabati atĩ wamekĩra nyũmba yaku yagema yagitwo nĩ yagitwo andũ marĩmonaga kuma mekũraya matiraita rangi matirathũkana matirafĩndi na matiragũconora wako nĩ hĩndĩ ya riũa kana nĩ hĩndĩ ya mbura maticenjagia kĩrĩa mekaga no gũthambio mathambagio rĩrĩa kwaura nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na karũkũngũ gagaitĩka gagacoka werũ ta imagine rĩu wagĩthi kũgũra mabati mangĩ mataramenyeka nĩkĩ mamoka nginya na label atĩ nĩ ũkũmenya nĩ makuma kwa MRM tũkwĩraga nĩ mabati rolling mills kũrĩa twakwĩraga wagita nĩ wagita 0788 2020 nĩyo namba ya MRM. Carrefour makoretwo magĩtungatĩra mũingĩ wa Kenya na kũmenderia indo narua na mĩtũkĩ o harĩa hothe mangĩkorwo marĩ angĩkorwo nĩ indo ũrenda cia kũhũthĩra o mũthenya ũngĩenda indo cia nyũmba ũngĩenda kũreherwo indo icio wabici kana wende kũreherwo gwaku mũciĩ wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega tondũ tũrauga nĩ na ihenya narua na mĩtũkĩ rĩu wenda indo ciaku irehwo nginya kũrĩa ũrĩ ũngĩenda indo cia nyũmba vegetable kana vegetables utensils oro ũndũ na indo cia ũrĩrĩ washing machines oro ũndũ na TVs thiĩ kũrĩa gwa Carrefour app. Carrefour application nĩ njega nĩ tondũ ũrareherwo indo icio o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ na mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo voucher tumĩtaga e-voucher gũtũmĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũkoragwo downloadete Carrefour application angĩkorwo nĩ ũkoragwo ũgũrĩte kana nĩ ũkoragwo downloadete Carrefour application na wakorwo nĩ ũgũraga nayo ũtũikĩrie message ĩrĩa ũrĩkĩtie kwamũkĩra na ithuĩ tũgũtuge na e-voucher ya ciringi 3,000 mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Carrefour nĩ makũrũmbũĩtie nĩ tũtwaraga indo nginya kũrĩa gũgwĩtwo Limuru na icigĩrĩra ciakuo Waiyaki na icigĩrĩra ciakuo Kikuyu na icigĩrĩra ciakuo Gĩthĩri na icigĩrĩra ciakuo Gĩtengera na Ruai na icigĩrĩra ciakuo oro ũndũ ũmwe na Juja ũndũ ũrĩa wĩ bata no kũmenya wĩna Carrefour application nĩ ũkũhota gũkorwo gĩteithĩka kũmĩ download ũgũthiĩ kũrĩa kwa App Store o download kana kwa Google Play Store o download Carrefour application no ngĩkorwo nĩ wagũra nayo indo tũikĩrie message kũhĩtũkĩra 22989 tũkorwo tũgĩkũnengereria e-voucher kana voucher thĩinĩ kana electronic voucher ya ciringi 3,000 thĩinĩ wa thimũ yaku ĩka shopping online na Carrefour application ũtũtũmĩre message tũkũnengererie mbegega ya kĩndũ gĩgwĩtwo e-voucher thĩinĩ wa thimũ yaku na Kenyoka bire ũrenda gũtũcokia kwa andũ megwĩtwo Pepsi ndagĩka ĩno ĩmwe nĩgetha tũkorwo twĩna referee mwenyewe rĩu Pepsi thĩ tũrauga nĩ thota mwega thota wa kũnyuo nĩ andũ arĩa mekwenda gũkena me hamwe arĩa metĩkĩtie atĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ cama koguo nĩ mekwenda gũikara makĩĩrũmbũyagia rĩu gũkũ nĩkuo tũrakwĩra ũrĩa ũkũbatara kwĩbanga toya kanya gaka wathiĩ nduka-inĩ tigĩrĩra atĩ we nĩ wetia thota yaku ĩrĩa ũkũnyua na ũkene mwĩna arata uma wĩra-inĩ nĩ ranji mwathiĩ rĩu gũkũ tũrakwĩra ũhoro wa thota ĩrĩa ũkũnyua wĩigue ũkenete no kĩmenyua menyuĩre kũndũ kwĩna kĩruru kĩega kũndũ kũrũmbũĩtio kũndũ gwakĩtwo gũgekĩrwo mabati ma kĩrĩu nĩkĩo twatonya kũrĩa kwa MRM gũkũ tũkwĩraga wagita nĩ wagita nĩ wega atĩ gũtuĩka atĩ mũciĩ waku nĩguo kĩonereria atĩ nginya thitĩnjio yaku ĩhanyuĩtagwo kwa nyũmba ĩrĩa ndune kwa nyũmba ya ngire kwa nyũmba ya ngirini atĩ andũ othe nĩ makoragwo makiuga woi mũtumia ũcio nyũmba yake nĩ ũrĩa ĩkĩrorerwa we wagĩtigwo na thutha nĩkĩ wathiĩ gwĩtia mabati thiwĩtie box profile tugaga nĩ Covermax kuma kwa MRM maya mathondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu double technology coating yayo ĩgekĩrwo ya mbere ĩgekĩrwo ya kerĩ rĩu nĩgetha rĩrĩa we ũrathiĩ gũkorwo atĩ nĩ ũragĩkorwo ũkĩtwara mabati maku nĩ megũka nginya na logo wa mafix wekĩra nĩ wekĩra nĩkĩo tũkwĩraga wagita nĩ wagita magakũhe warranty ya mĩaka 7 na namba ĩyo ya 0788 2020 nĩ ũkũmanyita na tũkwĩraga kũrĩa rũrenda-inĩ rwa www.mabati.warranty kana kũrĩa / nĩ ũkũhota gũtuĩka atĩ we nĩ wakorwo ũkĩhota kuona warranty yaku na mabati maku mangĩthũka before mĩaka ĩno 7 moka marora mona atĩ ti therũ hatirĩ ũndũ ũrekire wa gũkĩmathũkia nĩ makoragwo makĩoya ikinya rĩu na ũgatuĩka wa gũteithĩka mweri-inĩ ũyũ wa kana
umuthi ni tariki 15 mabataro ma mbeca ni maingi o haria ungenda gukorwo kiroka reke tukurugamirira ki mbeca kuria kwa mbeca maisha turi muharine wa mbere wa gucenjia muturire wa mukenya na mbire tukoragwo nacio kuma ciringi 500,000 nginya milioni 3 ni batch ya mbere ni turi mbeca igitugaga ni cia muhuko kana pocket money twina ciringi 10,050 na ciringi 100,000 ungenda maundu maku magire igira kwa lipa na M-Pesa ikira paybill number 525241 account ni kiugo inoro voja ni kana vocha ni ciringi 100 tu ihotanire yothi no gukwire mecira thakana wigirekire mbeca maisha ne hetuke ne gathurimo ne BCLB license number 241 na tukoya mwekyo gukurikania ati mathaa maya we muroboye wega no ede ugenda gwika shopping utari na stress uhutheirio maundu we ukoragwo kiruta wira na kio wewe na ciere ugenda gwikira shopping matwariro indo we ukoragwo na thimu kana we ukoragwo we tech savvy shoppers tareke gwire no hote gukorwo ugika kana ukihonda indo ciaku online na irehwo muikari wa Keno orodumo na Ruiru we muroboye na njira no njega no gwika shopping yaku online ukihuthira Carrefour application kuria kwa Google Play Store na kwa App Store ume download no shoke we hotanire voucher ya ciringi 3,000 muthikiriria itumitaga e-voucher no hote gukorwo gikirio hau thiini wa thimu yaku moja kwa moja uthie gwa Carrefour weke shopping na maundu maku makorwo magiteithika undu uria we mwega ni ati weka shopping yaku ni ukureherwo indo nginya gwaku mucii kana waku office o rio ungenda indo fresh ungenda indo cia nyumba ungenda indo ciaku urire kana washing machine indo ingita icio muikari wa Keno na Ruiru we muroboye na njira njega ona muikari wa Juja Thika na Keno we muroboye Rwai Gitengera Githiria we muroboye Gikuyu wa Kiwe na Limuru kuguothe we muroboye wona weka shopping niroka moja kwa moja nginya mwena ucio wetereire ki guthie kuria kwa Carrefour download application yao na hatirodo tangaja maundu maku ni magira aretha 3 na ndagika 37 ni kurekeria turarikiria muthenya wa umuthi ndagika ici ingi itigarite refari ari haha atuthomere mathako Netuva wa mathako Namba ndikurari na mbugiririo nene ira gwikaga nginya itura ria Gikororo nginya maretaga thuraku uthure ni uria iharo kana thukuru wa muthingi wa Kimbembe na Mukui mwena wa Kirinyaga kurombukaga beri ni undu wa mbitika cia Mwea Super League na Kariti Super League kuria kiharo kiao kana kiharo iki gia Kariti gikoragwo kinamite nginya mubira wingiraga ugaita githeri mwandiki witu niwe witagwo Johnson Muriithi ari no horo cio makiria mubira wa maguru cia mbeu njithi kaunti ya Kirinyaga na irakorwo igithie na mbere ota mutugo muthiini wa kiumia thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Kimbembe thiini wa ligi iria yuikaine ta Mwea Super League timu irakorwo ikingirire cia mbere irari timu ya Mathanga utana timu ya Shining Junior kuri irakorwo igithie mbao imwe kwa imwe timu ya mafans ni rakororo igitandika timu ya Gacatha na mbao 3-1 nayo timu ya Ngurufani irinukirete kuona njira thiini wa kivaro giki gia Kimbembe thutha wa komandro mbao 3-1 ni timu ya Kimbembe tukiuma thiini wa ligi ino ya Mwea Super League tuthie nginyagia mwena wa Ndia thiini wa ligi ira yuikaine ta Upper Kariti Super League na irakorwo igithakirwo thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Mukui timu ya Kianjege ni irakorwo ikimandora timu ya Waseo wa Kazi namba 2 gwa Kivugo nayo timu ya Kiangwasi Stars ni irakorwo igitandika mbao 3 gwa Kivugo ni timu ya Young Talent timu ya Rangers nayo irakorwo na timu ya Mukango kura timu ya Mukango irakorwo ikimandro mbao 2-3 ni timu ya Rangers Chelsea FC irakorwo na timu ya Kiangwasi Township kuria timu ya Kiangwasi irakorwo igitandika mbao 2 gwa Kivugo muthako urakorwo githakirwo thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Mukui kiria athaki makoretwo makiuga kivaro giki ni kiagirwo gukorwo gigithondeko tondu gikoragwo kiinamite na thimu iria yakorwo ikiingira iri ya mbere ni ikoragwo igitandika timu iria ingi na mbao nyingi uria gwakorwo gukiboteka mata guikwambatia marona tare mugunda marambatia kia Mukui kihana ni ta ruthingo kirugamite ta ruthingo mwena wa kira mwena wa iguru na mwena wa kiana ngo ndahengecaga tondu ara expect mubiro kinye gatagate no arakora ri ni kumutagara oramutagara no kuna one ngori kuri ugakora mugithi kurigiriria ni kuingira na mwena wa kenda tondu riri gikinamite ta kiria atongoria gutiri undu matoi tungienda undu umwe yuke gifurate no kiiganane
Inoro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithe. Na kwa mwena wa Nyandarua muthenya umuthi marefari maria mari rungu rwa kiama kia mubira wa maguru FKF ruhongeru mameretie biringi na kuoya karamu na ibuku kuingira kirathi kwa ihinda ria thikũ ithatu niguo mothomithio uria mubira urathakwo thikũ turi thukuru-ini wa kothi ya moko ya Olkarau turia mwandiki witũ Patrice Biri aratutariria. FKF region ya Nyandarua ni mathakĩtwo wikendi hĩtũku na maumĩrĩra mahana to kirabu kia Green Bread FC cirathire ndirwo na kirabu kia Wazito thutha wa kũhũrana bao 1-1 thĩinĩ wa kĩharo kĩa mĩthako kĩa Mĩrangi-inĩ. Gũkũ kirabu kia Jua Kali FC cirathire ndirwo ya kĩbũgũ na kirabu kia Baraka FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa KMTC mũciĩ-inĩ wa Olkalau. Kirabu nakĩo kia Green Valley FC kĩronirio Kanyoni wa Ng'ethe nĩ kirabu kia Ngano Young Stars thutha wa kũhũrwo bao ingĩ 12 gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Olkalau Polytechnic. Kirabu nakĩo kia Mugumo FC cirathire ndirwo ya bao 2-2 na kirabu kia Lions Hearts FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa mathako kĩa KMTC. Ihinda-inĩ rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa FKF rũhonge rwa Nyandarua Ruben Kai nĩaugĩte atĩ nĩmegũkorwo na gĩthomo gĩa thikũ 4 kĩa marefari thĩinĩ wa thukuru wa Olkalau Polytechnic kĩrĩa gĩkorwo gĩgĩthomithia marefari ũhoro wa gũthakithia mĩbira na njĩra ĩkũraine thĩinĩ wa macindano maya. Ngĩripota Inoro mathako njĩta coaches Patrice Simbili. Nake muthaki Scott McTominay arathie na mbere agathurite mikia biũ ngucanio ciake cia mbere thĩinĩ wa Syria ya Italy thutha wa hoi kũingĩrĩria kirabu gĩake kĩa Napoli ngolu 2 makĩhama Empoli na ngolu 3 gwa kĩbũgũ na kũnyanyihia makinya marĩa matigĩtwo namo nĩ Inter Milan na nginya point 3. McTominay wa mĩaka 28 aumĩte kirabu-inĩ kĩa Manchester United arathakĩte ngucanio 6 na gũkorwo thĩinĩ wa ngucanio icio ndaraingĩria ngolu no waya ararĩ na mũnyaka mwana waciarirwo mũthenya wa gatano na kũingĩria ngolu icio gũkũ Romelu Lukaku akiona mweke wa gũkorwo akĩingĩria ngolu 1. That's excellent work. Now McTominay, still Scott McTominay! Conte called on him to get back amongst the goals. And on a big night for Napoli, it's McTominay with the opener. It's quite the performance in Fuori Grotte. It ends here, Napoli 3, Empoli 0. Inter Milan nĩo marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi ĩyo gũkũ matigĩtie ngucanio 6 nĩgetha kĩmera gĩkĩ gĩkinye mũthia na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Nĩ ngatho thaa 3:43 reke twambe tucoke thutha oro hanini tukwenda kwaria ciĩgiĩ Carrefour na experience ĩrĩa ũkoragwo wĩnayo wathiĩ gwĩka shopping online wĩna Carrefour application. Ita imagine ũngĩme download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store wa download Carrefour app nĩ ũgũteithĩka na nĩ ũkũhota gũkorwo gĩka shopping kuma kũgũra indo fresh vegetables, ũngĩenda kũgũra indo cia nyũmba, ũngĩenda kũgũra indo cia washing machine, ma TV, ma beddings na maũndũ mangĩ ta mau, Carrefour application nĩ ĩrakũrũmbũiya. We ũkoragwo wĩ mwandĩke, we ũkoragwo ũkĩrĩ na busy, we aciaria kũrenda makorwo makĩrũmbũiyo o mweri. Carrefour application nĩ njega. Ĩnĩ wĩkĩte shopping yaku na Carrefour app, angĩkorwo nĩ downloadĩte rĩ, ta tũikĩrie message mũthenya wa ũmũthĩ wambĩtie na Carrefour app. Carrefour app ũkwandĩka kiugo CARREFOUR ucoke tumire kura gwa 22989 oro riu na uri gutuma thaa ici muthikire na korone kaga shopping na Carrefour app na turamutugana begega ya iheo mwaki ririkana twina kindu gigwitwo kana turahena ciringi 3,000 muthenya wa umuthi tumetaga voucher ya ciringi 3,000 ne e-voucher ya ciringi 3,000 angikorwo no hote gukorwo ugishare experience yako ugeka shopping online na Carrefour application. Muthikirire wa Inoro FM reke maundu maku makorwo makiagira na njira njega tutumire SMS yako kuri 22989 kana we ni wendete gwika shopping online kana angikorwo koragwo na muturire we busy kana angikorwo wendaga gukorwo gika shopping yako tari na mauritu maingi muthikiriria we na Carrefour application we murumbuye na njira iria njega
na nikuo tukwenda gukurekereria no reke tuthie kwa mabati tukorwo tugithie kurora Covermax thutha ucio tuke turekererie maundu maria makiri kuo maingi Ibe turenda kuingira kwa mabati ni tondu riu Covermax mabati maria makoretwo mamenyekanite muno makahuthika wega magakenia muhuthiri riu nimo turakwirira uria we ukumona mabati maratura magaikara mwaka 2 3 4 5 mwana gitiarwo nginya agathia akue secondary ari ona mabati macio na tikuga ati ni guthuka mathukaga no uria gutwika no mambia gufindika na wone magicenjia nikio turakwira riu we wamenya 3 ya Covermax kuma kwa MR riu nduri hindi ingi ungituika wa guthi kuhahatiria atiria wathie gwetha mabati uguthi ugure mabati macio no twike ati we riu riria wa mekira nyumba yaku ni tondu wa double coat technology mati ethiaga magatwika ati ni mambia gucenjia rangi aca matiambagia akugwa aca matiambagia kunyita ati undu ati mangituma ati gutu riu niwe uria mombitwo na mombire wamo ni wega ni metiragia kundu guothe kana ni kuhiu kana ni gwagata kana ni kuraga we riu gukorwo menyete thiri kuria gwa 0788202020 maya ni mabati ukuhuthira ona ewe igwe we mukeni nyumba yaku igutwika kirorerwo andu maremionanagireria uguo makauga ndio kure na ndio tunaendelea huko ni undu uria maundu makiri mega riu uria ukiriku no kwibanga thio gura mabati maku na ndu mariuka wako ni chama mariugaga kwa nyambura utihiuhaga twiko nyumba no emenya kwi nyumba ngeikara ni uri waikara na guku kajiandro nyumba ikiritwo tumabati roko kajero ndagithiete ri munene muthuri no ndagikarite kuo nio miaka iganona ni tuikaraga kuo ndi munini no riu ndingiririkana ithue nie ndaikara ndi uwe personally haria tutirakiga nyumba yaku igurira riu ya mabati handu njirigite guthie Dandora ha muthuri murata wakwa twithiinie nyumba ri mugathigi indi kwanjira hindo twa ucoke cai muhiu tondu wa gacai hau na karugitwo na gathitofu no na riu ta imagine no na koni amenyete thire kire Covermax kinya hindi ya riua ni mahotaga nginyagia kugiririria riua ritonye nyumba na hinya ucio wothe makanywa riua magachunga riu kogwo weri gukona tables very nice no riu kengwire we hakuna kitu unajua kama unjui Covermax wagita nikio turakwira horo wigie Covermax muthikiriria uikare wega na riu turi mweri-ini wa kana na umuthi twi tariki 15 na tariki 15 kaingi na kaingi andu matikoragwo mari kindu kuri andu maheagwo mbeca umuthi no twende gukorwo twina andu acio matigaririirwo ni mbia tondu mishara ni yagithirire o mweri mweri mugwanja andu marihwo riu ithu nithu tukwenda gukunyitirira niwe ndirera ti mundu ungi ni twaninire kana we nduninite munene nduninite muthuri na ngina ndire riu ri umwe wohoro ni atiriri we niwe wera muingi ati we nduhutitie mbeca ciaku no riu ri we niwe we nduhutitie ithuĩ tũĩ nĩ hutĩtie nĩ kũrĩkia tene mũthuri ndũngĩikara na mũcara atĩ ihinda rĩrathi kũithatwo ona wagĩrĩrwo nĩ ũnyitwo nĩ borithi. If the money you have cannot solve your problem, eat the money. I am a believer of that. Angĩkorwo mbia iria wĩnacio itiranina mathĩna maku rĩ rĩa mbia icio ũkũrĩa mbia icio atĩa akorwo wĩ mũndũrũme rĩa mbeca icio ndahiki akorwo wĩ mũtumia rĩa mbia icio ndarũme hatiri undu ungi andu magatharia saithie turenda kuria na iratu dauga atiriri if the money you have is not nonire Prince Inda uria rekirio hiki tamaka wake rwa ndege wa chopa riu we hindi we mumemerekia nguthi umemereketie miaka 20 ruracio rwaku ruracio na nduthi acha ruracio rwaku ri nginya mundu warihite wa sound igana kurihwo wega waragia atia ndwandehire wega mbona ndu hatire benda kuri watire tauni wari negotiating table itsiniri waregete gwetia bia nyingi na uge ndogoka ni munene ndukirehe ukirwa mundu wa wendi mwega ndukirehe MC wega ona kurehete atia thutha ucio ndore wo na nendera kwanja riu kurihwo ndenda kwamba riu kwamba ndihwo MC wenda nyandike kana nyanirire anirira handu anirire kai wetereire mwatha acoke karumbete kahu anirira haha nigetha andu mamenye kusi anirira ndenda wandire haha no rogame ha uge manyoka fima ndore undu ukite mutura-ini wa ndiraria uhoro wa muturire wakwa wa MC na sound yakwa ndahinyirirekeire kuu kwanyu tugikuracĩria tukihinyiririka muno ngicoka ukindengera mundu muriu ndimukue agoka akinungagiria ngeho mureire njohi
Hindi mũratiro ũrĩa wakuĩtwo nĩ wa ngũkũ. Etagwo atĩ mũthuri wa kũrĩa kwa ngũkũ. Gĩcerũ karetagwo atĩ mũndũ ũkorwo harĩa wa kaba. Akuĩte mũratiro mũndũ anyua ngona tong'oinga akagwa thĩ. Ati athire kũrũga maita maigana mwĩ bara. Tuthiĩte na nĩ mũtumia akagwa atĩrĩ mũthuri amborũgame ndĩmatie. Andaraigua. Mũkuĩte mũkũrino. Andaraigua gatangĩkua. Ngamwĩra mũthuri wĩyũmĩrĩrie ndĩ ndamenyerete maũndũ macio. Ndĩ mũndũ wa Ngai. Ndamenyerete kũiga mũtumia akiuga atĩ arũgamĩrio atue mata. Karĩndĩ. Wakarĩndĩ ũcio nĩ sim WhatsApp. Tigote gũgĩkorwo mwakuĩte nginya wa karĩndĩ. Acio akaimiguĩra haha mwathiathia ndagĩka thate ũngĩakamaiguĩra hau. Eke ngwĩre niĩ gũtirĩ ũndũ niĩ ndirĩ ndona mũthenya mũnene ta ũcio waku na ndikariganĩrwo rũracio rwaku rũu. No wenda kũnjambia atĩa mũthuri. Tingĩrĩhwo wega. Ti sound yakwa ĩkĩrorwo wega. Kayaurĩirwo. Ni nginya yakĩine na ndemethio. Na ndiarĩhirwo. Nĩ wĩ mũhonoku. Na nyamenya sound icio cia andũ a 7 ndĩinaga marogongona-inĩ. Marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Itindo-inĩ cia Teddy. Niĩ nĩ ndahĩngĩkire mũno. Ngĩcoka harĩ mũndũ ndonire na hau akĩhe ũhoro waku ĩ. Ũrĩkũ? Mũthurire mwanake mwathomaga nake hau. Gwitũ gũtirĩ mũndũ twathomaga nake. Ngiuga atĩrĩrĩ nĩwe gĩteithia andũ a Nyĩrĩ. Tondũ rĩu ndakĩna ũndũ ũngĩ angĩka na ũhiki nĩ ũkĩhanĩkire rĩ. Tũtingĩũrũgamia. Atĩrĩrĩ kũrie tondũ niĩ ndahikire rĩu kĩhiko kĩu ũrenda kuga ndĩna mĩaka anga 14 kĩhiko-inĩ rĩ. Nĩ kĩhiko 12 kĩorageria kuga. Ũtarĩ na wĩra. Waki? Ũkoretwo 14 years in marriage. Ni taracĩirio. Mũthuri ũmwe. Matiahete memo acenjagĩrio ha. Acenjagĩrio ha. Rĩu ndĩna 10. Ĩyo ndauga ngĩracĩrio. Rĩu nĩ nyongereire ĩngĩ. Koguo rĩu ndĩna 18. Kĩhiko-inĩ. Man, Ngai. Nĩkĩo nyonaga rĩngĩ ũkaga oro ũguo wĩna maratu oro ũguo. Nĩndĩkĩtie. Ũkĩte ũguo na maratu oro ũguo tearĩ. Nĩneanĩte kwĩ Ngai. Nĩ mũtũrĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩkũmakia rĩu we. 18 years in marriage. Na ciana. Kwendaga gũgwethera mbeca nyone kana no ngũhe rĩrĩ cia diaper. 18. Nĩ kũgeria mwarĩ wa ithe. Na bunda. 18. Kĩhiko kĩu nginya gĩkĩrĩ kĩgimaru. Kĩhiko kĩu nĩ kĩgimaru. The marriage is your marriage is Reke twambe tuikiria hanini muthikiriria umuthi ni muthenya wa Tuesday na ndona andu a guthiririka me guku sawa ke twambe tugeithia ya wi mugaru cine wa Karĩndĩ. Good morning Jeff. Morning. Ndenyo sina kihiko kiki kura. Ena kihiko Gen Z. Kihiko kura. Kama nie ndena kionani umenye WhatsApp group nie tukoragwo na wa Karĩndĩ na arungi uguo Imara town. Ni mamĩaka nĩ ĩmwe. Akarĩndĩ mĩaka nĩ ĩmwe. Ikana cia mũuro we wario waciatahire wa Karĩndĩ kaboda twaumĩra ũguo mũgecia nĩ mũnini rĩu tũrĩcambagia andũ. No rĩu ũgĩcũthĩrĩria ũkĩwacũthĩrĩria kĩdogo rĩ ũngĩrengerwo wa Karĩndĩ haha rĩ ũrengerwo nyoka hwirĩ kaba gũikara haha mũtumia ũyũ wĩna ciana ithathatũ. Ũguo rĩ kaba ũkĩhĩtũkĩte andũ arĩa angĩ othe. Wa Karĩndĩ ndeciria wa Karĩndĩ mbia iria rĩte cia rũmenya Nairobi ĩno rĩ. Nawe ũkona ũrĩa hana. Ndĩarĩ mũndũ nyoia hae bebe. Kamonde tondũ we nĩ hĩndĩ ũrokire ũrauma Kĩnangobu rĩ nĩ ndagũthaitha mũno ndũkeigĩrĩre atumia aya gũkũ Nairobi please. Oi koja harĩ mũndũ ũngĩigĩrĩra nona aranyua maĩ na mũtũngi. Agotumia ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkona kũringa ũranyota ũkanyota nĩ wanyua maĩ nĩ ũnyotire atĩ kĩrĩa ũrabatara no gũcenjia harĩa ũrĩaga mũtura ũtige kũrĩa wa ngamĩra. Ũyũ nĩ thumu ũrauma mwĩrĩ
no na riri hindi no ndagitari cia habo ciokire ri nukuririkana ke andu merago waikie maguru tuka na nyamu ya atiri nyamu ya riri by the way ni nyamu ici cia gwika manicure na pedicure makagura magathi magekira tu hydrogen magekira tu nyamu uguo hydrogen peroxide mekira ukona thakamukiro ni wona ni giko kiragwa mwiri giko ni uthiaga andu acio bekwona wakarithia ngekirwo kau ni gutua kangita detox nigitira ke mwiri wakwa makoro mwiri wakwa no warie ni huthirite indo itari njega kanitha yo ngene ugathie mena joy thank joy ni ehoire ona ni araugire mitambo-ini joy no nginya riu kuma muthi nigetha tucenjie mwikire wa maundu ri guko kwa inoro ri tondu ni gutirathi wega nginya ndaririkane kanitha akaina mugithi muhunjia ndarakihuthira mai ma gwika ate baingi agatinda o ahunjia atiriri kamonde wauma gicagi wagwa haria koja werwo atiriri wina andu eri haha cagura gatagati koyo noyo ukuwe uriku na wigirwo theri-ini uyu na ciana ithathatu uyu ndari yeni bas tidai wega haya bas twathie kure kwa MRM moja kwa moja na tukwenda kurekereria horo wigie kugita nyumba maundu ni matatu mana ihenya mabati ma MRM kana maria metagwo Covermax mathondeketwo na double technology ni kuga matifendaga mationukaga matiturikaga undu ucio ungi ni ati ni makoragwo na warranty ya miaka 7 undu ucio ungi ni kuga ati ni makuhonokagiria besha undu wa muthia biu ni maronekana kundu kuingi kuria kwendagio duka cia indo cia waki kana hardware uhoro makiria namba ni 0788 20 20 20 0788 20 20 uhote gukorwo gikara wega na uinuke na kimanjika kiu kana uhote gukorwo kiinuka wi mundu urumbuitio na njira njega reke turikiririe hau muthikiriria tucemanie muthenya wa rucio nikwendaga gwethana na muhotani wa shiringi milioni 1 cash money nyona ndenda tuthie kamwiro mwethe tumwire anywe thota na kunywa thota mwega kumuthe turanywa wa mirinda tukwiraga yukana mishamwe tiganite ni gukoragwo na wa apple eno tugaga kwanza ni green apple kwena wa pineapple ni kuri na lemon ni kuri na ginyagia fruity na orange were no gwitia ogwitia tukwiraga it's always a Pepsi moment hali hothe wa uruka na arata hakwa na ngamwireta wa Karende Massive etia kindu gigwitwo mirinda niguo ndire thukagiri uri twana nigathukire ndigutioka wetu ya innocence kana kamonde tutigetie tuigwende to ciako no le kwaja no mnyaru moka gate ni tondu andikirwo ko ino narakoigwa ukiuma studio gakora mundu wi hau na kakamonde kani kakamonde mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM hindi no turathie gukungwira thiguku ya Easter ni twagirirwo kurumirira mawatho ma barabara aria marutaga wira wa ukui wa muingi ni wega mutwarithie ngari na ithimi cia thibidi iria ciagirire na mutigathoge gavana kuwa athii muigana uria ngari yaku yagirirwo ni gukua na ndugakirie nawe muthii tiga gwithingiriria ngari ni njiuru eterere iwe ngiuke tondu ngari to iyo tu hena ingi iroka nawe twarithagia ngari yaku kiumbe twarithia ngari na thibidi iria yagirire niguo twitheme mitino na tuhonokie mioyo we ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo njitagwo mugikunjo mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM ndina thina na muthuri uyu tondu ni msee ona wa sade wa 1.5 ni namba cio muri ona cio ndiramenya na wacirwo nake ni aregire kuoya muthi ni muthenya uria indi ni ndiramenya wa Karende ni aguka nigetha athie na mbere na
gutukinyukithia ikinya riu ringi na muturire wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni anira nauga wi ugwati-ini koguo ni arabatara gukorwo akirangirwo akirekereria ndumiri atuma marwa kuri mundu gwitwo Kanja yes ni makiandikwo hana agagitariria maundu matiganite ni tukamarokera rucio okay hey au ne githina kiuru tondu riu ri right gwiciria good morning amenya nire kweno haha ndiramenya iyo iko sawa tareke nyambe tuikiria haha twambe tuthomerwo mohoro tucoti no badaye tukwenda guthie moja kwa moja nginya kuria gugwitwo Equity Bank muthikiririe nigetha tuhote gukorwo tukirikiria ari kahinda kangi ga guthomerwo mohoro na njira nguhi mathaa tukirikanio ni Equity ni hari njira njeru ya kudeposit mbeca thiini wa account ya Equity. Deposit mbeca thiini wa account ya Equity na ihenya makiria wina machine ya Equity Cash Deposit. No deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya na mbeca ni ironekana account-ini hau. Equity mena makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria jagore cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening, caring partner. No necessity ya utugi no tana inoro ene inoro osio de inoro no tuagia to you isiti kudini ole akore no toe inoro ene inoro osio de inoro no tuagia to you Inoro Oroshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya uri mucini wotugi no tana Inoro FM gunyite ogeni metha-inĩ itu ya mohoro gikumenyithia mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo ithaa-inĩ rĩrĩ turambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũkui na rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA nĩ rũrĩtie matereba kũigĩrĩrĩka na njĩra nene makiria mahinda-inĩ maya kwerekeire gukorwo kuri na mihang'o mĩingĩ ya andũ magĩthiĩ mambura-inĩ matũra-inĩ hĩndĩ ya thigũkũ ya Easter ĩrĩa ĩrambĩrĩria mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Arũgamĩrĩri a rũhonge rũu moigĩte nĩ megũkorwo magĩtabania mũngũrũrio barabara-inĩ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia mawatho mothe ma ũkui. Khatib Mwashetani niwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro